ciĩga cia thĩinĩ cia mwĩrĩ wa mũmbunge ũyũ na gũtiarĩ na ũhotekeku oro wothe wa gũthara muoyo wake. We found that there were multiple internal injuries in the vital organs, so that the bullet tracked through the heart, the lungs, the liver, and the aorta, meaning that the late Mheshimiwa could not survive injuries caused by the gunshot. Mĩhang'o ĩno no ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ abithaa wa ũthuthuria wa ciĩko cia wĩki-naĩ nĩwe Martin Nyuguto na arĩa megũthũrimaga makĩria ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũmbunge ũcio. Maya maroka rĩrĩ ekwĩrwo ana na arĩa maraikirio ngono mũthĩ wa ira nĩ maabithaa mbũtũ ya ũtuĩria DCI makinyirio igoti-inĩ rĩa JKIA. Mwena wa thitango ũkĩenda ũheo thikũ 30 makĩria cia gũtiriha ũthuthuria wao ekwĩrwo magĩtwarwo ceceni ngũrani cia borithi gũkũ Nairobi. Mũtigaire mũmbunge Charles Ong'ondo Were agathikwo mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge gĩa Kasipul kaunti-inĩ ya Homa Bay. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ambunge no mathiĩte na mbere na gũtetera kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF kĩrĩa gĩkoretwo kĩgũmĩirwo nĩ ngucanio, makiuga nĩ gĩkoretwo gĩkĩnyita itemi inene harĩ gũteithia mũingĩ matũũra-inĩ. Na mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Injinia Gacoki Gĩtarĩ augĩte kũgerera kĩgĩna kĩu kĩa NGCDF nĩ mahotete gwaka mathukuru maingĩ gĩcigo-inĩ kĩu, ceceni cia borithi oro ũndũ ũmwe na gũthomithia arutwo aingĩ kuma mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtehotete. Gũkĩrĩ ũguo nĩ ũrĩte ikaria gĩcigo kĩu gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ akĩyumĩria mũthenya wa rũciũ kũnyita itemi cikaro-inĩ cia kuoya mawoni ma mũingĩ megiĩ gũkindĩrwo gwa kĩgĩna kĩu gatiba-inĩ ya bũrũri. Tũngĩrora wega gĩcunjĩ kĩa NGCDF gĩkĩonekaga mawĩra marĩa marutĩte nĩ kĩneanaga basari cia mathukuru, gĩgaka macukuru, na thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga Central tũcenjetie cukuru 20 kĩndũ mabati na gũcio twĩkĩrĩte kinya tiles na tũgaka kinya rabu cia JSS, tũgaka irathi. Nĩ maũndũ maingĩ tũkoretwo tũgĩka na gĩcunjĩ kĩu. Kũrĩ andũ marenda gĩcunjĩ gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩthira, na kĩathira ona mbeca icio ingĩcoka itingĩcoka atĩ itwarwo gwa kaunti, igũcoka kwĩ national government. Koguo project hĩndĩ ciothe mũndũ akĩendaga project nĩkuo akathiaga kũhoya kuma national government kwa ministries. Na no nyende kuga ta rĩu nĩ indo ta mbeca cia capitation cia Serero, na tũgakorwo rĩngĩ twĩna mbeca cia basari, thukuru nĩ ihotaga gũtindatindĩka matukũ igĩeterera mbeca cia capitation. Koguo mũthenya wa rũciũ barĩa wabici-inĩ cia kĩrũgũya cia NGCDF nĩ tũgakorwo tũgĩka public participation nĩ ũndũ nĩ tũrenda kũingĩria NGCDF thĩinĩ wa katiba. Cikaro cia kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ rĩendekithia rĩa gũkindĩra kĩgĩna kĩa NGCDF, kĩgĩna kĩa GAF na kĩgĩna kĩa maseneta gatiba-inĩ ya bũrũri nĩ ciambĩrĩirie ũmũthĩ icigo-inĩ ciothe 290 cia ũmbunge gũkũ bũrũri-inĩ. Na ta ũrĩa Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akoretwo agĩũkĩrĩra ambunge akiuga marageria gũtabania mogarũrũku gatiba-inĩ ya bũrũri, mũgarũ wa watho nĩguo kĩgĩna kĩu kĩrĩa mahũthagĩra kwĩhũrĩra ndebe kĩgathĩkwo gatiba-inĩ ya bũrũri. They want to amend the constitution in order to legalize CDF national government. What does national government have to do in the counties? In counties, we have counties which have got executive powers to implement. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga augĩte kĩgĩna kĩu nĩ gĩkoretwo gĩkĩingĩrĩra ũruti wĩra wa thirikari cia kaunti. Let counties build affordable housing. I wrote to Parliament to make CDF a constitutional provision. CDF is here to stay. Mwena-inĩ wake President William Ruto nĩonekanĩte kũnyita mbaru kĩgĩna kĩu kĩa NGCDF ona thengia wa igoti inene gũtua kĩgĩna kĩu nĩ mũgarũ wa gatiba. Athathaũri a maũndũ ma gĩgatiba Javan Bigambo na wakiri Elias Mutuma maugĩte mĩbango ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtindĩkĩrĩrio nĩguo kĩgĩna kĩu gĩkorwo gĩgĩtĩkĩrio nĩ kwagarara ambunge oro ũndũ ũmwe na president makoretwo makĩagarara watho. On which these two funds were anchored found that there was no constitutional provision. The courts declared those two unconstitutional. No kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ, hihi ambunge nĩ gũte marate ihinda makĩendekithia kĩgĩna gĩkĩ gĩkĩrwo gatiba-inĩ. It is not a waste of time. Members of Parliament are trying to do is now to defeat that ruling by the High Court by ensuring that there are provisions of the Constitution that provide for GAF and NGCDF. So it is the Constitution that we are amending. Pale ambapo mahakama ilitoa uamuzi kwamba NGCDF kinyume cha katiba na kinyume cha sheria, je, ni umuhimu gani ambapo wabunge
receive chochote. Nefaude ari ule nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arutani anene mathukuru-inĩ ma mũthingi na junior secondary Kipsha akiuga atĩ nginyagia rĩu matirĩ maramũkĩra mbeca cia gĩthomo iria matũmagĩrwo nĩ thirikari harĩ o mũrutwo tamu-inĩ ĩno ya kerĩ. Ari athiĩte na mbere na kuuga atĩ gũkoretwo na mĩhĩnga mũtaratara-inĩ wa NEMIS, akiuga atĩ makoretwo makiamũkĩra kĩgĩna kĩnini gũkĩra namba ya arutwo. Hivyo wanapotufadhili, wanapotutumia pesa zile ambazo ni za capitation zinakuwa ni kidogo, lakini kulingana na wao ni wamefuata ile data tuliowapatia, na data tunaweka kikamilifu, lakini mitambo system za NEMIS tunasema bado ziko na hitilafu, zinahitaji grading ili ziweze kucapture ile data tunaituma kisawasawa. Ndeto no teno mathukuru-inĩ ma secondary kũrĩa mwarimũ ũmwe ũrĩa ũtanenda mĩario yake yoyo akiuga atĩ onao matirĩ maramũkĩra mbeca icio. Mwarimũ ũcio akiuga atĩ tamu ĩyo ĩrahĩtũkire maratanyĩte kwamũkĩra makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa mbeca icio, no makinyĩirwo nĩ gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana. Athiĩte na mbere na kuuga atĩ arutani anene aingĩ mathukuru-inĩ makoretwo magĩcũngĩrĩrwo nĩ kũrĩhia mbeca makĩria nĩguo gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya mathomo. Mũtaramu wa gĩthomo Janet Auko augĩte atĩ thirikari ndĩkĩrĩire ũritũ ũrĩa ũbatiĩ thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo. Inaangalia kutoa pesa shuleni ni kama ni recurrent expenditure. It is not recurrent expenditure. Expenditure for education is development expenditure. We are developing human capital in this country. Serikali iwajibike na serikali iwekee maanani. Yani let it be one of the most important things. Health and education should be the most important things that this government is doing. Ouko augĩte atĩ angĩkorwo kũrĩ na watho wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi bũrũri-inĩ, watho ũcio ndũrakinyanĩrio ũrĩa gũbatiĩ. Shule zinaendelea kwa sababu wazazi inabidi watozwe pesa. Wanapochelewa, jiulize, shule zimefunguliwa, hakuna shughuli ambayo inaweza endelea bila pesa. Wakati unaona wamechelewa, ni kusema kwamba kuna mzazi ambaye anagharimika. Mzazi ambaye hana uwezo wa kugharimika, mtoto wake yako nyumbani. Mayamũkĩte rĩrĩ mwaria wa thirikari Isaac Mwaura augĩte atĩ thirikari nĩ ĩkũrekereria kĩgĩna kĩa mathukuru kĩa mũigana wa ciringi birioni 21 kiumia-inĩ gĩkĩ. Na rĩu wiki ĩno ĩroka nĩtũrarekereria birioni 21 cia macukuru mothe maitũ nĩgetha matigakorwo matarĩ na capitation. Nĩtũrona ũhoro ũcio? Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inooro FM niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE ũrĩa ũrathingatithio mathukuru-inĩ ma senior secondary ũgũkorwo na ikundi ithatũ cia mathomo kana pathways, na ikundi icio nĩ STEM ĩrĩa ĩrakuruhania mathomo ma science, technology na engineering oro ũndũ ũmwe na mathabu, na gĩkundi kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ nĩ gĩa social sciences na kĩrakuruhania mathomo ma biacara na thiomi hamwe na ingĩ, nakĩo gĩkundi gĩa gatatũ nĩ kĩa mathako na ũtungi. Mwandĩkitũ Joseph Wachira nĩwe ũratũhinyĩria icio. Thĩinĩ wa gĩkĩro gĩkĩ kĩa mathomo thĩinĩ wa secondary nene kana senior secondary, mathomo magayanĩtio thĩinĩ wa njĩra ithatũ. Ũũ arĩ nĩ ta kuuga nĩ science, teknolojia, ũinjinia na mathabu. Aya nĩ arutwo arĩa mendaga gwĩkuruhania na ũhoro wa ũthuthuria, ũthundũri, ũrigiti, ũinjinia, ũkinyanĩria wa kĩrĩu, maũndũ marĩa matũrigicĩirie gatagatĩ ka mangĩ. Njĩra ya kerĩ ĩrakũrĩkana ta ya social sciences. Haha nĩ hamwe na maũndũ ma kĩbiacara, thiomi, maũndũ makuruhaine na andũ, watho, warimũ, ũtungata wa mũingĩ gatagatĩ ka mangĩ. Njĩra ya gatatũ nayo nĩ ya mathako na ũtungi. Haha nĩ arutwo arĩa makoragwo na wendi wa mathako, gũtunga indo ta nyĩmbo, marebeta, ũcori, gũteng'era, wũini gatagatĩ ka mangĩ. Njũri gĩtaũ kĩmakandara mara wathiĩ kwĩ mwarimũ agakwĩra ũũ tũtitaũkĩrwo wega. Mara thĩinĩ wa science mũkerwo gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ niĩ hakũreke njigo ira wa manini ndataũkĩrwo. Gũka Kamau Arumba na nĩkĩo ona magĩthomithio nĩkĩo maragwo ũguo tondũ marathomithio kĩndũ matoĩ. Nĩkĩo twaigana mabatarĩte kwamba gũthomithio tũmethomithio nao mathomithio. Mũbango-inĩ ũyũ mwerũ oho nĩ ũcenjetie mathukuru marĩa arutwo marĩtagwo thĩinĩ wa senior secondary, makĩgayanio thĩinĩ wa njĩra ithatũ o hamwe na igĩrĩ. Cukuru iria cigũkorwo na njĩra ithatũ arĩ kuuga irĩkuruhanagia mathomo mothe. Ithomo rĩa mbere rĩrĩ rĩa science, technology, ũinjinia o hamwe na mathabu. Rĩa kerĩ rĩrĩ rĩa ũturi o hamwe na mathako. Narĩo rĩa gatatũ rĩrĩ rĩa social sciences. No na kũrĩ ũguo, ithomo rĩu rĩa mbere rĩa STEM rĩrĩa nĩ rĩa science, technology, ũinjinia o hamwe na mathabu, no nginya rĩrĩkoragwo ho kana thukuru ũgũkorwo na njĩra igĩrĩ kana ithatũ. Na haha kĩbarũa kĩnene kĩrĩkoragwo arĩ gũteithĩrĩria ciana kũmenya nĩ njĩra ĩrĩkũ magũcagũra, ũndũ ũrĩa ũkũbatara anyiti itemi othe kwanjia o mũciari, arimũ na nginyagia ũtaaro wa arĩa mohĩgĩrĩire thĩinĩ wa mawĩra ngũrani. Kũringana na thirikari kũgerera ministry ya gĩthomo, ũcenjio ũyũ wa mathomo nĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra o mũrutwo nĩ agĩa na kothi ĩrĩa mwagĩrĩire mũno makĩria na ĩrĩa we endete
na Ngujua Mathenge mena macakaya kuri bari ya Gatia na magatikitwo ni Bernard Kamau Gatia. Okay. Baba mukuru wa wakiri Ngujua Mathenge na mathiko ni Friday gatito AIPCA agothi ga kiward wakitonde kimwetaga no murata wakwa nginya kuri Inoro TV ni ngare motondo no ngae ko nginyitirira jenga onya Friday lakini pore sana Bernard wakiri Ngujua Mathenge ni undu wa macaka kuri bari ya Gatia na ni matikitwo ni Bernard Kamanu Gatia fa mukuru wa wakiri Ngujua Mathenge pore ni sana tutanachonya tabarira itori wa geithio shema ko geithio Wangui wa Ngiriche aya oyo waingira studio cia wa kiria wa Kenya Seeds ini ndene ndirambiririe tumamutu akwenda kumenya horo wa Beko aja tageithire mwana kiocio ni muteti wa makuria Kirinyaga akijira ndagirika muno na kirete ya kuda kule mwana wa Kirinyaga tondu wa mbere heka undu ajira they are hard working people and very wise na ne makoragwo makenya watu maria megutua maringi no magutugire matua magukenia kana mayo riu koguo mheshimiwa Wangui wa Ngiriche o haria ukiri na ungeithirie muno Mr Ngiriche mwata wakwa thina no nganerie general tondu rimwe nake general twacemania no kunguha na general goha nagia kagwa kamwe kai muthuri ko taramenya ndi mundu riu akikoro akahana uguo riu ri eka undu ngwendaga tutanaingira na ageni atu na uri kaundu ndiakoretwo ngimenyerera ngirumirira muno weekend na to twina athuri me haha ni hena kaundu ngwenda tugie na karingo mundurume itura ritagwo Agaprot 10 ko Manoro agetuaga ati thaa kenda ri arathi gutua mirangi none kairo tu arachema kindu kenda 10 akigera ng'ombe cia hwaine on the age of 13 years mudu grade 6 yake grade 6 nakinyitie 13 kama henia tadrere agetwara ukakuia mirangi none kairo akinyerete is an active case that I've interested non tukuda kwira arumia atiri na tundu arume ha ni ndera Simon Kive oke muthenyo ata record ere arume mohagwo niki koso horo cio wa defilement no tirikete arume ingi muno Kenya na ndio niki gituma mae guthoma do you know I'm very radical ido kayitu kwako ido mwana mwetu dina ithera mundu wothe uripaga ciana cia iritu anda ejire ni iherithia ririko enough ndabatie gwikirwo thina wa constitution ya bũrũri wa Kenya rĩrĩa rĩ hotha ici rĩ maho mĩaka 40 ni ndio nata enough abatie kuhakurirwo ta Uhuru Park king'ang'a-inĩ ajokia konywa mayo ndakanone tondu riri Jeff uraga uthii kuri rika riaku na kio maiguithie na niguo na maingihire ona ni kuura andu marehaka maguta ma kunyoroka tondu imagine taru engineer ikuari mena boteri ndu ni kurira kumorira ni kumorira ni ura maingihire na tukwenda njokie ngatho kuri nyumba 10 ya itura ritagwo kura mwena wa Manoro kuna mwena wa Gakanga njokie ngatho muno kuri muthuri wetagwo Kagwa na sub chief muthuri wetagwo Waigwa wa Handeri na sub chief wa itura riu ena mutumia ho itira rikane twari yake na the area chief muthuri muthutu athomaga nake etagwo Gitonga wa Cianoka on how they are empowering nyumba 10 kugitara ciana citu cia iritu because they are male predators
na nĩ thĩna maratiga ciana ciao cia airĩtu makĩhahamwo nĩ arũme angĩ nao makĩhahama andũ arĩa angĩ. Unfortunately nĩ atĩrĩrĩ, handũ hothe mũta ikua kana mũthuri ti Peter Mbaĩ arĩrĩ wĩra kamũgũnda ndũĩ nĩ wĩkĩraga kamera, wĩkĩraga kamera wanĩrĩire itũra icuragio mũtĩ-inĩ ũkoneka. Rĩu imagine mũndũ akauma kũndũ agoka kũndũ gũkoma gwa trespass oheirie kana ga 12 years. Ucio rĩ ngwenda kwĩra Agĩkũyũ atĩrĩrĩ, ona bahati mũno in the event if I meet arĩa marĩ in power, I might not be interested na arĩa matarĩ magoka, arĩa magoka no ngoro nĩ niĩ baitha tagu ingĩkatuĩka president nĩngatũa mene twaintirie na baitha ndũkanaute wĩra nĩtondũ tũkũmenya we ũgaikara na ũkarĩa na njũgũma ndarumia na mũno nĩngakũhe mweke wa kũherithia thũ ciakwa ta Mbaĩ yakwa arĩ ũmwe ũkaherithia Mbaĩ na andũ arĩa angĩ. Nĩngwenda kuga kiugo kĩmwe and because nĩ njũĩ nĩtũthikagĩrĩrio the president and deputy president na arĩa marĩ ho rĩ nĩ atĩ nyumba 10 ĩtuĩke empowered. Na mũno nĩngwenda kwĩra atumia na tondũ nĩmathikagĩrĩria atumia mũthikĩrĩrio, ciana cianyu cia airĩtu kũrĩa mũrĩ Agĩkũyũ mũtikehokere arũme anyu. True. Not even an uncle we. We are predators. Kwanza acio makuhĩrĩirie mwana waku. Acio nĩo mambara kwa kanya. Acio mamenyeranĩte nake mũno ũrona atĩ nĩ andũ a family. Ĩni. No mambara. Rĩu ũgakora kĩmũndũ kĩroka kũiya atĩ kũiyithia mĩrangi. No kĩroka gũkuheria mwana. Na mwana ũcio rĩngĩ umwethete oke aikarie maitũguo. Ona. Rĩu andũ acio nĩmekwenda gũcio. Na njokie ngatho mũno kũrĩ mũtumia wĩ kũrĩa Prot 10. Neugĩrĩirie mũno a predator who is there. Ana heirwo ihera akaroka handũ. And nĩngwenda kwĩra atongoria acio ĩyo nĩ case ngũmenyithia county commissioner. No nginya mwanake ũcio ũrenda gwĩka ciana ndũngĩtuĩka atĩ ciana ciothe ciauma twĩtagwo tũthetha ndũgũ atĩ we nĩwe mũthuri gĩthuri mũndũ wĩna mbuĩ ta Waihũra kana arĩa atĩ we nĩwe ũriumanaga thutha na ciana. Yes, andũ acio nĩmekwenda gũconorithio na to ũguo nĩgũkwenda gwakwo kĩhakũrĩro kĩa arũme ta acio kũndũ na tũgathiĩ tũka witness. It is very wrong. Tũrari ũhoro wa ciana cia mũnga, ciana cia Mbaĩ, ciana cia Ikua, arũme agima makare mũno gũthiĩ kwĩyarĩrĩria. Na atumia maihũrĩte gũkũ. Atumia nĩ ingĩ mũno ona rĩcio itarakĩringana ya arũme na atumia. Ndumagare no nĩkĩ itirenda kũgaramika. They don't want. Wenda gũthiĩ kũhenia mwana na ciringi igana na ngumu. Nĩ ngumu nĩ ndũĩ. Nĩ ngumu nĩ ndũĩ. Nĩ ngumu. Ngumu tunyamũ tũrugagwo tũmũ mũno. Tuhana ihiga. Na makoo nĩngenda kũririkana Inooro. Na to nĩ njũĩ we. Na ndũgakĩarie mũno atĩ gũtirĩ handũ itangĩkinyia. True. Andũ a nyumba 10 they must be empowered. Nĩ marabatara. 2 kũngĩhotekeka kuoneke mĩeke sub chiefs makorwo marĩ atumia. Sub chiefs na OCS nake nĩguo ngoma ĩrahama ciana cia itũ cia airĩtu yakinyio ku ĩgakora mũtumia amwetereire na to ũguo agacoka agatindĩkĩrwo cira na akora jaji mũtumia. Ndari ũhoro wa maũndũ mangĩ, ndari ũhoro wĩgiĩ kũhahama mwana kũhahama. And those cases are there. Na maũndũ maingĩ mũno marekĩka mũno Gĩkũyũ-inĩ. Na kaũndũ karĩa ona garathũkia mũno nĩ rĩrĩ njamba ya wĩra ũrakora kũrĩ na maũndũ ciĩko cio nĩ irathiĩ na mbere no iratuithanio gĩ-bamĩrĩ. Rĩu reke ngwĩre wa gũthiaga mũthuri ũmwe rĩ njũĩ Mbaĩ eciragia no ciaca njũĩ mũthuri rĩ akahahama akanyua mekembeke arĩo rĩ akegarĩkwo nake nĩ anake arĩa marakĩruire merirwo marua rĩ magekete mumo manga meragwo makehure ketwarie biũ makehure mbura mũrĩ kũrĩ mũthuri arĩtwo maria igũrũ makiuga o ũrĩa tũrerirwo tũkĩrua mũthuri akĩoya agĩtwarwo thĩinĩ nĩguo agĩthiĩ thibitarĩ nao tondũ no tũmwana nĩ ihĩtu oro ũguo iraruire rĩ gĩkĩrwo nĩ mwana wa ng'ania na ng'ania manakĩmũnyitĩre kĩa hinya arĩ ũkwo rĩ nĩwe nĩ ateugire atwarwo kwa borithi oigire nĩ ndiona ta hena cira mwana ngiri ithatũ oigire inako nĩ rĩake ciana ikĩhoro. Guy, those are things
andu marageria ku interpret politics nationally no ngorora the social decadent no decadent kuthomithia githuku decay ni event ono tangihota kumenya ciana citu irarepirwo githaka moral fabric itu irarepwo nginya kanitha-ini ona mihuyu kwena ona huko that's where ona ciana citu ciana cia imwana irekwo sodomy ona nwaririkana riri agatondu ri niguire he sub chief uria itire thutha wa gukorwo ni arahamaga imwana maundu macio nimeku na gatondu uyu ri utanathie hau hangiri kuri na batoni ya airitu marathiite itura fulani ku gatondu magakombora nyumba makambia ku recruit ciana cia airitu into lesbianism turari uhoro wa bururi wa Gikuyu-ini kundu kuraya niä nä gå cokia ngatho na må no må no nä njå nä ngwenda kwamba gå cerera county commissioner wa Nyeri na regional commissioner tondå I think we must empower nyumba 10 na nä we hana mbogo ingä ndondå no ndå tarenda ndikaga no nä njiguä te må no å horo wä giä atä ciana citå cia irä irahahamwo ithe igä thiä kanitha kigera ng'ombe ithe utaha maĩ nyarume tawe tuhana ũguo ndu muconge muno ucio mundu mugima wina akiri ciake ithano tutikwenda maundu macio tigwenda gukuithia aikua na bote icio ciuma editorial nä itå wako kwä na mahätia nä gä waikua no woni wa mwandiki tukanyita ũgeni muthuriti ndagĩtarĩ Peter Mbae karibu sana. Asante sana nä wega må no makä ngwĩciria no ciana ithuĩ the bitterness that I have. I've had ndaigua it's very sad na rĩngĩ nĩ harekũĩrwo andũ aingĩ arĩa marekwo especially anake nĩ makohi matũmĩrĩte kanyamũ result of that issue acha roeke ngũria mũndũ waririkana thaa kenda rĩ nĩ bangi anyuĩte mũndũ waririkana mũirĩtu arĩgĩra ng'ombe thaa kenda rĩ ĩtitundũrĩka no ngũrie Njoki Ndung'u agĩkĩra watho ũcio wa sexual offences rĩ ũguo nĩguo onete question ke tũngĩroria nĩ rĩrĩ why nĩkĩ atũmire watho ũcio ũkorwo ũtarĩ sufficient just asking those are we need to check more of tondũ ũguo nĩguo onete rĩ Supreme Court judge but we need a deterrent exactly so we need to ask ourselves not mũndũ ũcio ohwo acoke athiĩ akahakane ore njera hau nĩ horu ũhoro rĩ andũ aingĩ arĩa tondũ there's a day andũ aingĩ arĩa me njera citũ tondũ kibenya gĩtira akiuga ũguo na niĩ nĩ ndĩmwĩra tondũ na gũciara some of these prisons are those young people and they go there ũgathiĩ njera gũciara magathi magakora atĩ andũ aingĩ arĩa mekuo nĩ anake acio 80% under sexual offenses but they did it so what is this can we go tuliri ndukae kuri tutikarengera hari iguru can we ask ourselves to do it gitego ikemiri niki undu kai ukororo kirwa tiri what is the root cause niki kigikwo yani what is the solution no by the uri atariri na ono muthu tukoma makwa kugeithia mageithia ni tukirikia ikua bota injini ni atariri maitho machu matigi uteithia kuona muiritu mugima utige kaitu ka 13 years iyo kiari tulikuwa twikatire ici nĩ igũta na irimũ cia kũremwo nĩ kwĩyarĩria kũrĩ airĩtu either ũthiĩ wĩyarĩrie kũrĩ mũirĩtu agwĩtĩkĩre Mbae very smart tiguo nĩ njũona maita maingĩ ona werĩ tarĩu tondũ ũkĩrĩ wa Ngai rĩ nĩ kũrega ũrekaga atumia tiguo kũrĩra tiguo nĩguo ndandũrĩ njoki ũngĩrona thuri aya tondũ nĩ marakĩoneka TV-inĩ to nginya wĩtĩkĩre mũndũ wothe ũroka tiguo onake to nginya agwĩtĩkĩre why not approach mũndũ either agwĩtĩkĩre kana kũrege no ũrakora kairĩtu ka mĩaka 12 na nĩ njũĩ nĩkĩ itarona ta mũrarakara ũrĩa we Mbae ndũrarakara ino nĩ mũndũ wena mũirĩtu kĩrĩa ndĩreka rĩ ona ndĩra mũirĩtu kĩrĩa ndĩreka rĩ ndarĩkia kũhũra mathabu ũkĩaria ũguo ngauga atĩrĩrĩ na ihenya ndeme njuge atĩrĩrĩ ndeuria atĩrĩrĩ niki kiratuma one
niki kiatuma moe moe tugithi na mbere ri athuri aitu ri ithanake kana athuri toguo ragweta ri ni marathi ndio kuri anake ndio kuri athuri leke ngothererie mbica iyo tondu is in the public domain and embarrass that person nginya ndeka mwisho ni mundu wina mutumia na wina mwana kidu form 1 wa mwanake ka wake iretu we gekira kuguciririe kuri mwana kita kuguciria kuri mwana waku ri niki Derito you can anyita the pain that I have Derito reke ngwire andu aremi na andu meka mitugo miuru metagwo matina riu undu ucio ni undu ukoretwo wina andu thiini wao kuma kumbo gwa thi tondu na aria manathoma gikunjo ni tuwi ati uremi nginya wa kuraga na wambiriirie na kaini na ni ciana cia mbere cia thi watho toguo turerwo ni ndagitari ni ukaga no gathugundwo no gathondekwo no kirigiriria kinene muno kia mitugo miuru thiini wa society ti watho ti maundu maria mangi ni murerere wa mundu we mwene njiraga andu atiriri hindi ria wona mundu mwega mundu utararehe thina itura mundu utari mwaganu itura mundu mwendi andu itura ni gucagura acagurite gwika uguo na ngoro yake na meciria make we mwene ungicemania na kimaramari ta kiu Ndiritu mwena Jeff kimaramari kiu ni gucagura gicagurite na ngoro yake uremi uria wothe wi all levels of societies na mekire itune ya maundu ni uremi wa gucagurwo ni andu hari hindi njaragiria na ketari ngwire na kare maranyitwo ringi magika maundu ta macio toru makoragwo mario miongoni maria twaragia nao ukona mweke wa kamera atiriri tiere ndaiga anake ndu no manyitagwo na maundu maya na athuri aria ngikurera turaragia nao kamera atiriri weri urenda gwika maundu maya mothe moru ukahe justification ya gwika maundu macio kunywa bangi kana to maundu turia tungi andu mekaga makagerehe justification kamera atiriri niri nditaikuo wa boteri no jitie uziesi kiria evidence ira kunyitire nayo ya bangi inywe no ngacagura kwaga kunywa koguo nini ni nyambite ngathi kamucemanio ngeita kamucemanio gakwaga gwika uguo roiga everything we do every vice we do is a choice ohoro wigie kuherithia mikora na andu acio turoiga wa mbere kwina watho no ni twagire ni gucoka bara nginyo tucoke haria twagire ni kwambiriria kurekebisha maundu maingi muno thiini wigi nginya mirerere-ini we ni urona maundu maya mothe kwi kundu kwari nginya migiro hindi ya tene migiro yagiragia maundu maingi muno meko na nigetha riu nyambe njari uhoro wa Uhuru Park iria Ndiritu oiga tondu nie na ni nditha wa iretu ri na ndina ingiri ti umwe kana eriri andu aya amwe ni megubatara magacokagio nona magacokagio magekero either mwatu kana ki wina njuki ukagaragario let somebody know that other than kihoki kia miaka 12 hena kigiria kingi kinene muno kiratuma wage gwiciria horo ucio toro no to empower communities ta riu ntwari horo athuri a nyumba 10 ta kuria gwitu andu metagwo akiai makoragwo marugamirire locationing ma andu a nyumba 10 ni hagirire ndanona nginya video-ini ici cithia ng'enda-ini mundu ekite mitugo eno akamba agapanishwo ukona muthuri ohereirio muti gicagi kahurwo nyahunya ifoko igethwo ukamba ukahurwo reke ngwe ndu rathikinyo borithi urahurwo ijaga ni ukaramwo hau nehega nigetha mundu wothe wiroreire akoiga ona gekahi kanini gakoiga ati mundu ucio ekwoguo niki itagwo deterrent gakerwo mundu ucio arekire ABCD ni aranyitire kairetu kanini kina na kina mwana ucio akuraga akiugaga uria ndonire itha wangania ekwo na iguru ria mothe agicoka akirorio njera agirorio njera akwaga guchirwo niki ahe mundu ucio ambia atandikwo yambia hurwo wega ndanona ona ngithie ng'enda-ini tha icio ugugure ni nyonete nyamu ta icio India ri ndonire unginyitwo wikite giko kiu ri ni atumia uneagwo meke uria begukana ugatandiurwo ni atumia gitandiuro gia kiriu ugakorwo wi mundu wahota kurehe thiini kana ngunyiriri na guoya thiini wa andu aria me society-ini angi itondu na undu wikagwo muthi waikara nyingi ukaigua undu ucio ni wekwo ringi no ti mundu uria urekite so I think as we continue with the societies
nä tå kä empa wathuri arä a nyumba 10 nä tå gå batara kå manengera iboko andå aya a mä tugo ä no matigä ne kå iguä rwo tha nä mahå rwo ona kaå ndå ngå coka ngå njä ke rä ngä thiange ngä hithå ragia arata akwa ona jaji Njoki Ndung'u no må rata na nä å rä arata ingä må no ndona Gordon Nyamaka Gordon nä abatiä kå menya ndä må thuri må kå rå Kenya nä ngå mwä ta jaji nä harä wiki ä koragwo ho ya gwä ka public participation and we need to have that na njokie ngatho kå rä sub chief wa Charity nä må tå mia ndaraca auma ndaraca nä utire wä ra mwega må no sub chief na we mwanake nä njå nä tå ramenya no nginya å korwo wä kä onereria atä waganu ta å cio ndå kanekwe ndaraca rä ngä uwe funzo kwa wengine kaine igua we Mwangi igua ngiuga we Mwangi kaine na regional commissioner na county commissioner ucio ngura kona regional county commissioner na DCC county commissioner county commandant na senior chief na gacira assistant kurumiriro mo piu niguo ciana no ho otugutoiga no etagwo onako nä nyumba 10 rä ona nginya athuri arĩa metagwo angacibũkani ndeto icio ndũĩ gatiba nĩ twegetire mũno na gatiba no gũtige na mbeca cia kũigana andũ acio othe makorwo makĩruta anyway atĩrĩrĩ reke tũcokererie now the serious information no macio atĩrĩrĩ tũrĩagagia macoke ririkane nĩ tũgwĩta Simon Kive ũke mũthenya ũmwe twĩre arũme kũrĩa maroherwo tutauga ati tuguteithie we no nginya woho na niĩ hakwa mwe tukwambia kuga ati woho ndu waga ntu ucio ukarumirirwo wona kuu kiu atiriri kiurekano kiuga ati kiu gituma ukaga muoyo ri giki ati ni mwene ni ona nyende ingikarikia wira kumemerukia ri no he wira wa badizo andu acio mundu wothe kuona kawaii ukerate ni utariri tata jaji ubu murata wako iteka ubata kanjira ucio hakura ngeni ngautariro ucio na kukoyo video kanyagio thini wa YouTube ndio ni mwanake wetagwo Bote othakaga mithako ya mathekania ndi muonaga Bote Njogu mwanake witu ndio ni mwanake ucio cukuru cia hingwo ri yathakire ka video kanini karia mathakaga mena mwanake ũngĩ magĩthiĩ na barabara makĩgeithio nĩ mũirĩtu wa cukuru wĩna uniform matiamũgeithĩkire Bote akiuga icio nĩ njera-inĩ citũ ũguo nĩguo twagweta rĩu rĩ ũmũthĩ twenda state of the nation icio ciuma citũ na nĩguo ndeto ici ona tũkĩambe tũrakarũke rĩ rĩu nĩtwarakara mũno na nĩwageithio nĩ professor Kĩbico nĩathikĩrĩirie nĩathikĩrĩirie mũno Kĩbico ndamenyaga nyĩmbo cia OCF nĩguo twambe tũrakarũke I'm a go
atiriri ndakwirire unjitikirie tu ngukunaga nginya nyimbo ingi riu kibico ndoi riu kibico mwire muthenya watarahe andu giathiri ngamutwara kuria Prince Idari ngamuonia Osiepe ri nikaitu gathaka no ti mwana wa cukuru ni mwiritu mugima ungitua matua ati uria wa mwira no atuitua go kumenya kana egwitikira kada egwitikira riu ri kiru tucoke serious business muthuriti ndagitari Peter Mbae ye nini urari wa munyoroira ndari ku na nyabe niki itano na mbica gego ai shi nyingi kanyo ndakyo ni agaceri yakudino na ari ku tugibanga riu tutiakithie tugibanga riu mibango mundu mothe acha gukire wataikara nginya kirehe uria ngwire ngiro kira maro waka riu ngikuye horo riu mubango ithe riu turagibanga mundu mothe kumikishwa kia andu ni moka geni ndu ithe twake host we twakinyete tene twakinyete tene riu ni gubanga mundu mothe ni kia geni riu ni twakire host we riu ri mwambe mugikia mukire ngeithi kuma kure riu ri tondu ni mukoretwo andu ari makoretwo mena njambani atutira maheni ke yakwa aba munyoro kawire munene waku atiriri twagwita ware mone kwayariri ucio ni thina wa no ndajiri tondu riri no nginya ni wira wakwa na maitho andu matimenyaga gacego ni murata wakwa twaine muno riu kuguo mutikarehage debate tari tura debate na muthenya uria ndimubatara ri ngamutwara mitambo no ni ukamwita riu ri murachivire ki tondu riri one ni athuri atheri marari kuu na atumia akuru mwega uthikiririe abai karwa matiang harumena miaka 60 guthii na iguru akipruto kiro ucio athanire hindi ya kuma ucio athanire kuma hindi ya Moi kiuka kiathana hindi ya Kibaki andu maroria tiriri mabai na warie biu nora tukende ndio cia ciana na ndukona kaundu kau tadario ro uguo ana ucio ni wega mundu amenye tiriri kautuka by the way that's a main ni wega twire arume gikuyu-ini muthi kuria tumia rika rianyu that's true thiwe yariririe ikarate ino uri urerire we yariririe uricio urariririe na ugaramike tondu mikore mwete eno ndiraruta wira nda kuhenia ciana garamika akwa ndo murihira nyumba ne murihire na ngimuiguane no horo wa ciana citu horo wa gucinyarira maundu macio na no me imukoro ragwatia nginya ciana HPV na that ukora mundu reka maganu macio enda kuraria ciana anyway tajatiriri Mbae tuoni wa andu akuru marogama hau itoe kuria wira uria ari but aspirations ciandwa nini mundu twaria na tukarakare nikio gwetire ni ndigugwetite urakare ana akwaria gikawe kiri ko yakwaria ora murata wakwa yakwaria tore na juni athikiririe to njugu ko ne mwirire arugama aretire o athuri andu makijitie miaka 70 mundu wale munini muno hau ni mundu wake makiarimi tawanya kera ali Kemsa so miaka I think he was the only one who was under 50 ayangi nedo mana safu ni mari tayaris to utani ri utani dukaishiyete no you can hire Waihura to another media house ni heto my friend yuko hiwo meratina kana baba gotire undu mugeni ndigetie gwika thini wa memerekia ngeke uria tiriri tuire ne tukwatiriri niki kieru kiega kingiuma kumura hari kana munyoro etuikete nyumba ya wazee no wega muno riu ri Jeff reke guoithi na njira nene muno no ndio twenda thayo muno na niri tondu ko twario utari haha Mbae na ndbaze twambe twario tugara kare hakuria ndoka ndagwitira mundu we noga mbotorari wa munyoro matina njeta okay mwekirega tumanjiguo tondu kwina statement imo mure make makitie ndo muno muno gia tiriri ati mundu wothe utanathia wa munya kana ati nega kunia akaru kwariate kija mundu ta Jeff Kurio rokite mbere kana wa mobiura kana etagote wa Nyambura urokite kiririmbiri yani ithu tutirenda na uriri ati inyuĩ nĩ inyuĩ mũrenda rũrĩrĩ gũkĩra andũ hau rĩ wa mbere na njĩra nene ihenya mũno niĩ ndĩmũgeithie na ngeithi nyingĩ mũno cia thayũ na nĩ wega mũno tondũ nĩ ũtaimaga ũrĩa ndĩroka na bara ngeithi nyingĩ mũno kuma Naikuru
na gutina uru no ntwathira na Shiro wa Brian Odhiambo ari kana mwana kia na kurathie wega tondu hinde jaji augire aria matina case to answer ri twathire tugikira inquest through partners ya twinao NGO ihoretwo thoko Africa tukinyitanagira nao marathi mare igotini umuthi thigari iria ithathatu cia KWS aria kurakuirwo ni ara monekire na mwanake ucio riu finally ni matake pre ni marega cira na maigoro mande 1 week. That is a big win. It's a big since January. Ni big win muno tondu at least ni manyitwo ni matuika aligned ni mauga sha riu ri mbere yao ri gwatuika igatuo. Of course the argument was about kana nimekuheo bail Monday, so that one went well. Okay. Muiritu uria wetagwo Shirong'ang'a uria turegete guthika kiborojo na guo twahete DCIO wiki imwe umuthi ntuthire twamuria tuhe matokeo maki tondu riri indoni ule MP uria andu magitharitwo uria matanyiraritwo. That's what we want to see nginya andu aria athi moragwo the same energy kihoto kia mundu ni gikoro kia mundu ta Shirong'ang'a. That's what we are saying. Na tutikari uri ningi ukagithikagiria tumeme tuothe eri ni marauga ni andu manyitirwo amobunge no motive ni onirenda kuigwa. What is the motive? Tondu there must motive ni turakenda kuigwa tha tukiuma ku tumana cira wa Soraidam andu aria aitu a kuria Sorai tondu ria gwathire ri andu aria makwiriirwo ni ma compensateirwo no compensation ya andu aria maruzire indo ciao cira ucio uri oho na kwari anga gwaku andu 412 kuni kudakire MCA ndio na nitukiba cira ucio makiuga no ragicirwo andu Kenya Human Rights Commission magituteithia na njira nene muno na ndu twina bena kuno age no wituika ati atete ni mahakirwo na njira kwari na mundu manene muno tutigwete no wega tuge atiriri ateti nio matumire kihoto kiendo cia Sorai mage kihoto ateti na atongori a thirikari okay sawa makinyitanira gugithira gwathire no Ngai ri kugo kwi mbeca ciareirwo hebia ciareirwo na nikio riu andu acio marakarire ni mwakuri ningi mera atiriri tu ni ndikiro wako hako tundu andu magorire onani ciaga itwo mbeca we ma propose milioni 5 ukiaku ngimera ihi andu Ngai daumite wira ungi munene muno ndamenyire atiriri andu makona roho wa Ngai andu othe ni mamenyaga andu ni mamenya nginya umuthi no warire ki koguo ngiuga atiriri andu Ngai ni kuria ungigire waturehera ndakoretwo ndauma wira kwa gavana ngeno cia mbungu riu ri ndiathiaga biashara ni ndaugite atiri kendeithia andu aya ke njoke na thi tu ndeithia andu aya tukiambatira uguo koguo maundu macio mathi na mbere wega hakina maundu maingi twagibara kuria baadaye oro wa thibitari ya memorial kuma court of appeal yuge ihingurwo 1st of October ndiri ya hingurwo koguo court of appeal turashoka gavana wanyu ndashokire na riu ri kutagire kaicyo ruturiarie wega macio maundu mothe meho ngoro ndahinyia ukoro wahinya wega okay na maundu ma bara ntwakeria hindi ingi no wakimenya turakiuga horo wa no rarugama no ndarugama Senate ni wana Nakuru County seta wanyu ratukerura nie ndaugire atiriri ndeto cia kuga kuthire ahana thibitari ri icio ndikwenda kuga no riu ni twagithira mbere wega riu ri gicoke hari ukunjuritie waigora turari wa Munyoro nguthi two questions woria ciuria igire ihenya wa mbere bichere ronire ri it is work in progress nyambe njuge uguo ungirora tanwa arugama wekes augire ni njitiro tondu the expert wa coalition building ndanoka kuihuria namba acha etiro ni Eugene okay tondu ni expert ni wekaine athondekete coalition ninya hiyo ni ihenya riu ri uri rotaro utano nari agaceri amethu anyutu kwari na andu ingi anakia othe marokire akibagedi anakia othe maromire ikamba amanzo very many young people ucho ni tugati leo reke ngure ni ndikwenda guthira hariri tutikagucira na hatu njiguaga definition ya tugati ni njire ngi ni njuye atiriri ni andu aria marona mwerekera mweru wa bururi ujuga na gikuo kiega ni njuire na nderu tondu ndire ndamenya atumia nao mararera ki koguo njuge on a very serious fact kurari acio ari rondire ni work in progress na toga atiriri ni ukuona riri mostly very young people ni ukuona mundu wa coast akijoin that team ni ukuona mundu wa Luo Nyanza akijoin that team acha bai ore Kenyambe guti hiro ndio tukona na tware twa maishira muno matha maitu ndu wa marakara mara makiri marube kwenda kumakania ri watu kamwe tona next week mande mugetekera tuguka no we will tiga kunjira horo wa future tumana gaceri akore kahiga ajira ati omarero maikararo ya kere because they are not principals. So I'm interested, where is the youth?
ngukwira undu mwe na ngucokeria na in one word andu acio ronire hau ri thaici twaria nawe riu no ngwire in confidence meko kwina andu youth mena formation ciao data nikio guria work in progress ada these political parties they ada old people parties no not under old people party Kenya beguthere aria andu meakite meformate tondu ino ni continuation ungiaturia tiriri this is the first time all these people are meeting together niguo nimegucoka moke nao tondu mena ekegura kurathi na mbere youth kana andu aya anini ri andu aya ethiri tonu aingi inene case ni waigi 27 kura ciao ni nyingi aria matahurie kura na 8 million most of them are young people aria matahurie hena ingi milioni 3 contest twathiathia haya ndo contest ndauga atiriri hena handu mareform hena uria maugite marenda to engage ndenda tunyitero kahora marikia guthugunda mone uria meguka hari na ni ukona uguriri ukenda kumenya tathie party structures turiri hagia omwe principal koro necessarily dai na kiama na ni mujenziri tikuga eja the fit in the party structure ni twaruguria kiama niguo ni tuka announce officials niguo kwa muhano niguo itanoka kuri botere koguo the date tondu muratwika ambiguous yes ni muraga kugweta a date as if tondu riri we Jeff kiama ni public mutekindu ngihitha tau kwa muhiano tutiaria maundu maratwari mundu kimara marigikenda kunyita kaindu kanini it is public by kiama tondu issue ingi ciothe you be verbose ndio mundu ni githungu kuugata ni ndagitari mukaruguria kiama rina kiretwo muratuhithira niki nguvega gucokeria ihenya umuthi ni madi hwaini niguo thiku itanathira igiri kana ithatu tuge wiki itana rugari ngamenyo muthi ni thikiria ngwire wiki igithio guo ri muthi mweri 5 nona gwe kinya madi kana Tuesday latest kagatwaria yo wajirie kiyo ona itirakiaria daugaterere umuthi ni mweri 5 we kinya thiku itathiete ri wiki no thiku ithiete wiki kiuna ri mutongoria witu party leader ni gatuma kuri nyumba ciothe cia mohoro amwite muthenya uria eguka gutangatha 1 kiama ritwa 2 lagi wa kiama ofisi ya kiama na ofisi wa kiama hau ni hokone ya beu jethi so baitodo digwa nwe mwaria wa kiama kia wa munyoro ndukurugia mweri wa gatanda ndakwira ndaugatirire umuthi ha eno mwatweta we bura aligeria gutuma wa nyambura marare nyiri mutoka hapo breaking news gwathiria atiriri ni magega mokire onatigana mathai matingirite no kwenda kugati onatigana mathai matiokite onatigana mathai ndugate koguo mweri uyu wa gatano tuko tukimenya kiama ndakwira with authority ati thikwitani yagite ni mukumenya kiama na karas na officials na rĩothe mekuruga wewe na giturwo no reke ugatiriri party leader ni akatangatha andu arĩa mekuruga kiama agatangatha ki muthenya ucio kiama rangi wabici na officials ndekana igwa na officials no raigwa ta kuri handu ndiragwe na nindi rauga atiriri ndauga gutangatha no kwenda handu raigwa ta ndiragwetwo wewe ugatiriri wayura wani mwene na muthuri ucio ona hiyo mbele yetu mwana we na thimu haha atendari tumurie riri uhoro ucio wa kiama ni kiama kieru murarugurie kana ni kiama refurbish ni kama murarogotire murakahora pano biti ndimute nguteithie kuratwika ni DP muragurire muramihaka rangi DP yari ya Kibaki tukimigwe na Munyao tukigwe ningi ni agurwo ni akioni tukigwe mena ni kioni sao kioni mena muturi muturi ule wa kuria wa bere na kuratuka neo na hema undu ndirona hema hetia wa mbere ni no ndimuthaithe tondu wairwo ntwaragia ndimuthaithe atiri tondu no wanjuria kiwa ndacokia atiriri reke party leader we mwene no turaugire niwe wina ugiririki ucio wa gutangatha kiama
na kiama aiko ni gikuru ya gucenjio ya gutarotha gatagateini ni gacokia no rio iro ndukakujikira thini oda gathe kuri thi yothe atiriri ati ni mwaria wa kiama no njuri atiriri no haia wira ucio waraga taboroka me atiriri bote engineer wedu na thio wa Munyoro dina thio wa Munyoro mecire maku ndui wega wa thugia tumeta ne ona taito na ithuĩ rĩu mĩaka ĩrĩa twĩnayo rĩ twehereirie emotions nĩguo teke ngwĩre kaũndũ itendoiga no nĩngũkwĩra ũmũthĩ Kĩbakĩ gĩtĩ-inĩ rĩ nĩndapropose-irwo na ndietĩtie aya agateka anga director no ing'ang'ũ cia kũrĩa gwaitũ rĩ ikiuga we mũthee wahe mwana kĩocho nĩegũtũthika mwaki gacokire kwĩrwo thutha wa mĩaka ta ĩrĩ rĩu ndikĩrĩ ndanyotera atĩ njũke njĩtie gĩtĩ kĩa direct ndanetũrũra ndingĩenda tondũ ndionaga bata wa ũhoro wa kuuga atĩ mwaka ũmwe tũgacemanagia maita matatũ rĩ wĩra atĩ ta twĩre atĩrĩrĩ ikua Bote kaũndũ Bote ndĩraiguire ta marenda kũhatithia ambae marenda kũhatithia ta kena hathara atĩ mũndũ tanathiĩ kuo rĩ tabatiĩ kũheo gĩtĩ na atĩ ũcio ndendete rũrĩrĩ no cio agĩtwo marĩtwa matiganĩte ndĩrũria atĩrĩrĩ what about the quality ta rĩu niĩ rĩ niĩ ndathuranaga Nairobi no ndatangathurana Kiambu nĩguo hihi andũ arĩa mena kandi rĩrĩ arĩa mamenye nokorwo ngathurana gũkũ ngeuria atĩrĩrĩ okay ngũcenjania ũyũ na ũyũ tondũ wa kĩ angĩkorwo ndararagia mbunge rĩ ũyũ ndĩrerwo njenjanie nake nĩekũhota kwaria ena capacity ya kwaria wanyita angĩkorwo nĩ senator ndararagia rĩ okay ũyũ ndĩrerwo njenjanie nĩwe ũgũthiĩ kwaria tondũ kũratuĩka atĩ 2027 angĩkorwo makorwo me gĩtheko gĩa gũthura low quality ndikwenda kũgũtũra maneno no nĩ ũgakorwo na kwĩna gĩciaca gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ũkore mwena wa kũrĩa president oimĩte no magathura andũ mena quality onako itinga nĩwe ũthuraga andũ arĩa kwenda no agathura Nyong'o no agathura professor wathiĩ kũrĩa ndĩreragwo mwena wa Northern Kenya bare minimum ya mũndũ ũrĩa ũgakorwo agĩthurwo any seat is master's degree nginya MCA nĩkĩo moka ũkona makĩoya commissioners gũkũ what about the quality njiguaga kĩgeranio tweka rĩ kĩa form 4 andũ arĩa mathiaga university na metagwo creme de la atĩ nĩ arĩa mahĩtũka ũrĩa kwagĩrĩire so as much as Khan nĩ wa Munyoro as much as Khan nĩ Jubilee Khan nĩ mwena wa UDA Khan nĩ mwena wa kĩngĩ kĩrokwa kana kĩama kĩa Karũa can we get the cream ya ũtongoria wa Gĩkũyũ thĩinĩ wa Mount Kenya ambere thengio Nderitu njiguire waiga nĩtũkũgeithania tũkĩrĩkia tondũ nĩ ũratũmenya kũrĩa gwitũ ngiuma no nginya Ndaragwa ngĩoka no nginya ndũmona ngeithi ciaku na wacoka wanjũria nĩkĩ itanagithio wa Munyoro wa mbere ndagĩtarĩ Mbae mũthuri mũrata wakwa okuo nĩ mwene kĩndũ itanona tunacemanĩria huko aca andũ maikarĩte ciaca-inĩ mĩaka ĩrĩa tũikarĩte no nginya magakorwo no ũndũ ũrĩa itanona rĩ nĩ ndĩrageragia kũrora ndĩrona mbica yake ya harĩa marahũragĩrwo hetagwo I love wa Munyoro ona ndionete ĩyo mbica ndĩrona mũnene no nginya onengere but anyway let's go to the point wa mbere andũ acio gũkorwo monganĩte na makĩhoya kũu marathite kũhoera ira kũrĩa wa Munyoro it was a very good initiative hatirĩ na mahĩtia oro mothe kũmatha ũkorwo andũ macemanĩtie na magathathaia Ngai na mageka maũndũ marĩa mangĩ marekire matirĩ na mahĩtia gũthondeka atĩ mũndũ wothe ũtanekinyia kũu ti mũhoi Ngai tao na kana mũndũ ũcio wothe ndabataire gũkorwo akĩaria ũhoro wa ũtongoria na ti mĩario ya mwene mũciĩ ũcio ĩrarĩ mĩario ya andũ me hau agwĩtũma wĩra tondũ wĩra makoragwo metũmĩte hau noho mahĩtia marĩ because I need to tell you karũgendo kau ũguo kahana twanakona tondũ nĩ twena thabarĩ cia Karen na nginya andũ arĩa tũranyita rĩgathĩ mbaru ithuĩ amwe arĩa tũranyita rĩgathĩ mbaru he maũndũ maigana ũna tũngĩhota kũruta mahĩtia tũkoiga maya tũtigwĩka macio tũtigwĩka we nĩ ũranyita rĩgathĩ mbaru wega mũndũ
wothe uratutongoria thabari igitukura thina-ini uria wothe turi mundu ucio niagire ni kwamba kwiro karibia. And then I think I love the formation now. Tene ni tureragwo ati ona muthe magicokerio meru ati ni akabira uratuika mugabira ate. Yesterday we saw the face of the nation. Undu ucio urari mwega muno, but I have a problem kidogo ni na kaundu kanini ngira to discuss na kaundu kau kegie riri tukumigania maita meri. At the national level formation dagitari it is okay. The fariria kana njira iri geretwo ni Rigathi na uria aracokaniria bururi wi wothe, bururi wa Maathai, bururi wa Ikamba, bururi wa Mombatha, bururi wa Baruhia very important, bururi wa Githii, mundu uria wothe ukona urengo ucio marahurwo kuria kira ni moki gutire mundu utegucoka ukinya. I have no problem with all those people bringing their experience kana makirehe experience yao metha-ini nigetha twambe turie ciuria, but there is one thing bururi wa Kenya wagire ni gwiciria ona tukiugaga uhoro wa presidency tondu presidency ti kindu gia guthakirwo. Experience is needed at the presidency level. Gutiri kindu kira makana umuthi ungi ukothitukirwo unengerwo njugume unengerwo ruhiu ruu na unengerwo constitution yo iguru ndungihota kinya kumenya kwambiriria kinyani aya kadarari horo wao mundu arageria milioni 3 onani kwaria na ko implement maundu mangi na ko receive kinya briefing cia security na maundu maria mangiri wiro ucio niguo remete mundu uria wikuo thaici ni kuremwo ameshindwa na hiyo kazi. Wiro ucio ni ukwenda kuheo mundu uthuranirwo muno makiria, but reke ngwire ndiritu haria iteretikirana na haria ndegete view to na ginya tumenyonyo turia turathi na mbere gwitu ndaragwa turongoreirie o undu uyu ngukorwo ngikwira ndiretikira ati the definition ya gucagurwo gwaku ni raia ni gukorwo ati ni uthiete ki ni uthiete handu haria tondu ona aria twacagurire ni guthie Karen ri mati kindu matunengerete. I want to tell you something. Koguo ni kuga atiriri ndukuma uthiete wa Munyoro ndiroiga ndingithie ona rucio ingihuriro njirwo thie ri ndingiaga guthie wa Munyoro ona ndu metagwo kana ndu mathia ndimenyaga uria guthiaga riu ni ndikimenya uria twathi na mbere tokwirwo ni ndagitari reke ngwire kindu kimwe undu uria wi wa bata muno ri taru ndironie kairitu gakiaria uru mitambo-ini gakiuga ati ni ndirahura wa Munyoro atia. I am saying one categorical thing. Ndukehithe rungu rwa igoti ria wa Munyoro ucoke ukiotuira ati ni ndageithia taru nyona kuria undu uria munene muno mangika no kuhura thimu nigetha munene arie ri agakigeithia andu magagikena. Wait a minute, who are you? We you, what is your capacity? Agikore tugutuma kurenda tugutumeri turagutuma no hoti uriku uyu akuhura thimu? No, that is what I am saying. No, hold on, we have done those mistakes enough. Ni twikite mahitia macio kuigana. Mundu uyu no nginya tumuthuranie tumumunye njoya tumenye hana atia urarugama giti kiriku witagwo atia weri capacity yaku ri ihana atia. What are you able to do to our people? Tondu riri so ugirora kuhithirwo reke nyabe ndikia wewe gitungati ni ndakwirire ndiritu na ngukwira nginya riria bathe ni ndagitari maingi wa kuria oria toria engineer bote kana ni gitungati ngugucokeria haha na no ngagucokeria nginya 2027 nie ndingitikira mundu anjite gitungati angikorwo ndirionania utungata uria ndungatire naguo muingi. Let me tell you, turajiriria na hasara ikandu muriganagirwo na ihenya ate tureta mahasara macio turetaga ri ati thirikari ino metha iguru ndikaga mamamboka ndikaga nyamu ire ingiri tukigwa mutego-ini uria ri umuthi ndirio naki no iratu turaikia. So ungirora wega ri na ni hongo ndago kurehe ndiritu ri haria tungihota guthondekera bururi wa Kenya kuringana na woni wakwa nie mwe kiumbe ni haria tukahota gukurana na njira nene muno niki turatuma Senate na niki turatuma National Assembly. Na ngukwira ndina evidence umuthi ona tungicagura mutongoria uhana atia ona ngicoka tondu mundu anengeragwo giti ndagitari agacenjio ni giti kiu akinya kuria akarehe utairane wake wothe na maundu maria magi kana dictator na maundu maria magi turona. But I can tell you with surety ungikorwo wina nyumba independent nyumba itaretikira kuma thogora nyumba irarega kuhutithanio na thogora na nyumba iramenya gitiria kimitumite kuu ni kura iria ciaikirio muthenya uria ciaikagio no ti mundu ucio mwacamania nake moikagirio kura nake muthenya umwe. Nigetha riri reke ndikie nigetha riri ungikorwo mundu ucio anginyitwo na mahitia kana angionekana arahitia kana ndatorithia bururi witu uria wagiriire nyumba iyo ni uramenya ni yanengeretwo uhoti ni constitution ya kumuingata niki tuteciragia ati no tucagure mundu acenjie kumuingata niguo ona Jeff Wairere korwo ni nie ndirorio
na njui no nä statement gutuika very controversial kuri Bae. Yes. One, no ucio enough ungihota President Dr. William Samoei Ruto. Forget about kumucenjia. Iyo ndi naja. Iyo ndi naja. Ni gucokia. Two. So umucenjia naki. Ye niguo. Tondu kwina ka thina gakoragwo gikuyu-ini. Ucio tukamuingata. Arare ndagitari tukamucenjia na munyongoro. Waigua ndoma. Tukomuhe onake akaiye. Ucio ri onake ni tukumuhe ageteithie. Wanaigua tata icio muno anacigua muno. Ati the problem we have in Kikuyu to drive agwo ni revenge. Uthia kuherithia gwiciria atiriri waingata mundu mucenjania na Baeri ati ni wakena. Ndika no igwa. Igwa ndeto icio muthuri wetagwo ndiranyita ni wethikiriirie nigetha tucokie. Muthuri ti ndagitari Bae andu marauga atiriri we need a younger person 10 years younger than the president. Na kero kiukira hatithio 2032 kuna ndo marauga atiriri whether they are going to be formations or not, the president Dr. William Samoei Ruto will be re-elected. Niki tondu in an African state gutimakanagia na guikia kura kumakanagia no declareaga the winner. Na muno magoti taugira kuma 2013 niku IBC yandikiriire winner. No rika 2013 by the way pare guku calling a petition. I was not a young man. 2013 2017 2022 it will happen 2017 2027 Bae kuria terere all these principles and they've given an opportunity to serve the nation 20 years 30 years. Unfortunately amona china chitu itio taru maisani ajurage terere watu ni nani tona damathomire GHCR. They were old enough not to be even captured by mafukuma history. na by the way no yagarire Bae mukiaria na kuure mutike kwaragia ciana tamari horo wa ciana cio Uganda. We have ciana ciemici tuko na najua na Bae tondu amona gikiria ena twana na no yagarire ono githie micemanio Bae ri ukoyaga samples from your sons and kiona na ngiariria horo cio. So the conversation ya riri kaudu ndenda gukurefute ugire 8.4 negents. I don't think so because my son uciaga ikia rita ria mbere ndarero ya kura ne hindi akwe no murenda kumavatia ati eo cio ni 8.4 ndokura ndu marauga ati 8.4 aria mataikire kura ni aria matonire gatagati-ini ka muno Dr. William Samoei Ruto maybe da ma inspired na muno ri Raila Odinga da ma inspired magitiga wika no gukerwa atiriri even now these formations will have upper niki tondu riri who are the principles in both formations either mwena wa Dr. William Samoei Ruto or your side wega muno tondu kwa muhiano ri umahota guthura riri no ucio suppose mugathura Martha Karua, can she inspire my daughter? Bae kiharo na gia na nturekania atiriri gutire emotions kahora riu ri heka undu auga na ni wega muno ngwanja na kiwuria atiriri who declares the winner ati in Africa gutire mundu wekaga atia gutire mundu uruza gitioro uguo na either you have the judiciary or the IBC etu twarie shararuku now heta ka concept kau na gwatuika ihi ona mwiki wa murika ri no hekiti uguo mundu ni mathia magacenjia na ndenda gukira atiri from history tikunene turari kuo kwina andu mai thirikari-ini mai na thigari na tear gas na indo ciothe icio rauga mai thirikari-ini kuguo ri mai na IBC mai thirikari-ini kuguo ri judiciary rari yao. But look at what happened in 2022. But they were there tomorrow. No, yesterday. Ati
acio mahotirwo mwere murai na ira niguo gatiriri the remnants of both sides yes government na gukonia atiri it is possible waihura the power of the people and the power of God to gain maundu-inĩ mothe you cannot defeat the power of the people you saw that in 22 not a long time ago nyambe nyume hau koguo ri hau hakuga ati no muhaka uthio control hena ndumeteketie atiriri instead of looking for the votes relax go and control the CK the system na mwiki na IBC na hau juke tondu no to discuss the whole debate another day for that issue na nikirona toga atiri ni sawa all right IBC session panel atiri kimwaka igithakirwo dashi gotini I've written 2 letters one about one person who is supposed to be the chairman ayakwirwo tuke chairman no get ayakwirwo tuke mumemba ugaingiria na addendum kumukuga atiriri andu ngai panel mwikura muri retreat ayereri tutiraguithia nyamu yothe no toga ayereri tugucie tureka our best kumikishwa nyamu as much as possible ni reflect ki some kidu wetagwo objectivity hanini ni turamenya tha ici haria maitho more marorete ni IBC ni twamenyire gwagithire tokerio kuo hatutigwo gicoka na thutha muno uria gwagithie koguo ni tuwi haha twakiriyo kuo kira kirongoirwo ni hau cio ni wa mbere no uri ungi heke ndu woria tura exchange uria wiho nao mbere gucokeria kiru kimwe ndakwira atiriri andu acio rona ri hena umeguka kuma coast hena umekuma Ruo Nyanza hena umekuma kundu gwitagwo North Eastern by the way andu very powerful timu yothe ikorwo i hau gukwira undu umwe ni gukwira undu umwe mundu gwitwo aihora gwira undu umwe tambo weke mathabu mariri maire twako nacio kirima okay uthi kamba ucoke Githii uthi Western Ruo Nyanza hindi Raila rugamite anyitire 70% turnout Ruo Nyanza 2022 meaning Raila agiteheti aikurugama cigoka 40 kana na tefai Ruo Nyanza but Raila ni arugama riu ndaikwira atiriri Raila ni mundu umwe enda kuya kadi ciothe open arathaka atiriri agatuma andu amwe kure thirikari-ini matetere thirikari led by his own brother no the other side asivundo othe na orengo mekura no kuthama megutha nigu haha nginya malabu maikuiri blame between me and you with the little political science I know as a student of political science Raila itaide gutiga guthua akarugarira thita it is so unfortunate Raila ne karugama Raila ahota kwa kurugama but Raila most likely ahota kuona riu ri niguthire biu ni class ete asifuna Babu Owino mwena uria maguthe biu okay makagutha biu niguo riri hindi akaruga ri ndakoneka tatiganiri andu akaga atiriri ithe ndoni ararugamire gusapotir Orengo do you know that is very serious ararugamire kuga Orengo is right no yo ni uri niki gatuma baba guthe NCDF when ureuria niki against all the MPs heka undu arona kwaje guthogotha heka undu arona yet ogini akirite baba arathaka mathabu uguo arathaka mathabu uguo ni yathithanari no kuruga karuga baba don't want baba na miaka igana gucia rathie ite baba ndekwenda himata 2027 no na ikyo twatirire ithui tutina thina na baba ona ngiuka kana eguka mwena witu baba thaici 2027 kure iria akahota kumasho cicokere president Ruo Nyanza ni kura nini muno tuna mbere hariri kugwire riu woria atiriri hurubithe no gatuka ki exchange to exchange now ndaikwira atiriri no ndacio thironire na angi matariho ejugi ugutoru you never know angi matari hau reke gikuirwo muthi andu acio the turoga atiriri tariri let us tucokie Kenya factory settings handu hariri not one man syndrome twenda tucoke as a team handu mundu akaiguaga mundu uri ungi tuhamwe ti mundu umwe tu niwe do you know why gathia out eja nundu wa riri he mundu enda kururu Kenya na katiba ya iria nguru iria ni mundu umwe niwe woka kuria ciuria ati tundu wi muthureri ni wi deputy elected riri ndage stomach twenda gucokia riri it will be a team andu moke mugia atiriri uihura you may not be the best no kundu ri mwega muno no rugamira gitu ya president nduri mwega muno nyita deputy nduri mwega muno nyita prime minister nyita ite giciothe so the idea is this time round it will be a team not one man na hau no mare manirwo tundu arenda riri ipondu mothe nona presidential system kamondu mothe niwe minister mnwarikia mibango yaku yothe ribota kuria gwiro kanyu gwika kanini ngoka kuraunji twi hamwe by the way tajira atiriri tone njuyo na hihi ona muthuri tirega thine ya guthikiriria niguo na ndimugeithie hari ari murata wakwa wa miaka mingi
ndio uko wiciragia ndimoi ni njui ndikite na wewe wa naiku ndio wa nyiri tiguo riu njirani ona to kiuge muthenya wa guthie kugeithia maitu no ngagera gwake ni oke mwire wiku ne nguka horo bica hau handikitwo I love Munyoro na handu hau ri na handu muthuri uyu na ni kumenyaga mukinjo ndagwitaga wi thirikari-ini wagauka kwaria uguo raria niki. Thank you very much. Kwani gwatiriri kai murakio ni moima ni wega we ona by the way ona rangi waku ona mieri iri ti mithiru just another day neguo ngucokire ndagwitire mbotha na iya ni wanjitire mugiturenga magoti tondu wamuona guturenga igoti ria nyumba ati guoya wake uri State House ndauga atiriri uyu magiturenga 1.5% na pay slip iyo muregwetithia mwaturengire muri thirikari-ini mukenete muno tugikaya ni ukuririkana tugikaya muno but I was calling ndagwitaga we ndabae thaa ciothe ihiro gucokire no ndagwitaga nwajitaga twaria ma nie wa anajita wagauka uguaria wagauka kwaria niki ndio mwe ihura wetaga the wrong person thirikari ni andigana moka magakirio guka kwaria media-ini mundu acoka thirikari-ini ni ndari advisor itanatuika head of GDS wikara giti gia thutha maidia maku mothe ono ikuna kaundu kega atia wandika karatathi ukanengera munene waku hari urirathetwo uke warie nyumba cia mohoro urathi kwaria wewe on behalf of who ndwari no delivery unit tigo ndiakire yuge ngizogiteka GDS uke uri ari da GDS ndakuria atia ndakuria wega muno twarie nawe na rike twi hawa ihura ndakuria atiriri content ya guka kwaria niyo ndirahariria tundu riri ndingienda guka njuge barani yako muranga PS ya hore thimu de haha nie the head of GDS auga mwanake ucio ri kira radia ndiui fact yothe uri urenda ayura ukarucio ofisi kani gatuma mundu oke uri ni gwenda no I was fair otore tataru ni ndagenya kumera wakura taru kwina andu taru by the way tutiko tu obligate ndikumwita no tumwitaga niguo kwina hindi mutumwitaga muka anene anyu maka turakarira riu tikurakara riu tawe ri dinero gwite no negwitire niguo uke wihari no ndakuria atiriri rire wari thirikari nduokaga tondu riri na ndagwitaga uke uge atiriri delivery unit yanyu ri o niguo tureka no ri warikia kuma ri nukuona mihumo ya ukakwa nyambe ngwire we waihura kwi hindi wanjitire ndikariganirwo hindi ari gathi ainuka ngikuria kiriri wayura urenda njuke guku kiuria kia mbere ri na mitambo we oniri andu mekuhura thimu mwa yeti toria baya tiriri na ni muwe ku ngiriya takere thimu tu ngiriya ndo goko yetu ari ndo na meciria ndo andu no makoma ijira mauria baeri yani hau ayuka guturwo rwa thirikari hindi thitu na bitterness yari gathi let me tell you need the expert wa politics and government na connection ya ciiri aikuru siasa ni toxic gutiri kindu githi kwiraraia ni njitikia tu ni juni thomire ciiri politics and government gamenya ati no makakona goodwill ya maendeleo ungithithukanie ndikire hindi mwanjitirire ya mwisho kikwira wayura ui mwathani wa ngai njuke hani huru nyaje kurio bahe niwe wiku hindi ri andu itu maranyarirwo riu rike gikwira ndu mwe na priso ni kugogu ni ri ndikwaria ta Justin kana jarie ta Rigi no reke gwiro muthe gutiri mundu ukona kanu gakwaria thirikari-ini nikiu discoverga ona kaundu kaumira maragia too late kindu still onoria watumu we mwenda ra believe uri andikirwo statement athi athome. That is one of the biggest. By taroga mo how the challenge here you ndemo ka kurinya njue ne dakaragia ne yanyu muno ri mutikoraga kirimo korogo mundu moge. Let me ask you mwa ku resign neke mundu to ihura finally itondo riri if taunona guku yes igiona raw media service drageni yari very good fatie gweka atia haya mundu wito fatie guthi kuri HR kana kuri munene wako mwari kemu iratirire ai kurigana uria ndirona ri hau ngekira nginya riri uri ingatwo ni uri ona kanu na mehumo ya kwaria engineer ni njitagwo Peter Bae mundu uria guka wakuire hindi ya mau maitu ya miaka 6 hega thakame ndinako waihura ndarorire ndike ngikuire ngituro ni ngoro meri it's not something I woke up to do no ngira in the name of God the Father the Son and the Holy Spirit ngithira kakuria Boretam ngihoya thikuinya ngira ngai haha ni nguthira kokorogo imoro muno makiria ndarura ngimenya ni ndietereire tu ndamenyire aikorwo ni ndiakwo maraingatwo kuinukari
Professor Ndung'u andu agima muno makiria ri mathekuria turako aya ndaketo wegithira kirioku tukati mwita ndio na mungi mwita advisor toguo ndake advisor rungu la office ngoire twari kunake wikinya handu ngimwe ati amukira ngimenya atiriri ngimwira atiri omundu ekore umite hindi ndonia nene mathiri waihura niri ngietereire ngimenya ni nguthigithwo njikiririe mahira na njoke muthenya umwe munene agathi na ikuru ndikeria ali aroge mugia atiriri andu mamuhe pressure ya mawira ri auge na kimwana wa nyigwi akiri gukorwo kuria arogamirire koguo when I saw it is not working Musa kwiragwo hindi onire thina uria araire malaria augire kabatiga na nyama muthamaki athia ikara cia Israel aboroga atiriri atiriri bote engineer niere guthie na guku bururu na guku gatundu ndathia ngwiciria kuona demu yetagwo Karemena gicoka ri mwango wetagwo mwango ngikurukora uguo mwango ro uguo ri ngicemania na muburo wa ngari cierekeire Icaweri rĩu ũngĩona mũtitumuko wa ngari nyingĩ ndũrĩmũrenda mũndũ ekaga mũramba kweria gaceketa gake ũkaiga kando ngari kĩhĩtũka makĩria ma kĩndũ ngari that ndoka ngĩũria mũndũ CS mũrata wetagwo ho ndĩritũka ngari igũthiĩ yako kĩnjia nĩ mũnene athiĩ Icaweri kũgeithia mũnene ũyũ ũyũ now kuko tauga President Dr. William Samoei Ruto agicera Icaweri tuikarite gukorwo gu tugitangatha na njengari tukiona andu atatu makiriithia mena mithigi kuria kwa muthuri wetagwo Museveni tukiona Itinga ni Raila Odinga bathana watu akagira campaign ndari kinya kwa Karwanja kundu wetagwo Gakemunye kuruko tuonjaire mahindi twina njenga ndari ahona kana thia therapy ngina ndathondekirwo githuri mieri 3 ona itie kiahona tukimona Museveni Itinga na president na ikigwetwo muno ha tuikaikaira ri broad based government na tukiria president kuria Sagana hindi ona rigijia ri o thirikari-ini nigurikana tukiuria twikika interview yake rimbi tukiria munene turerwo atiriri kwina urata urarugwo werekeire kugathika agwe wacha augire iyo ni njia Teresi I can remember ciugo cia president augire iyo ni njia Teresi wacha gekira tukirikia bote would you be surprised that Rigiji tugoroke rucine muthenya umwe kuna makitheti the president utucio no ndugo surprise tondu riri andu ntabararia tondu ni tuikarite kiriri tuikarite tabari ito yake muriri tukiona haria upi baedio ka kuria hari tukirwo ne reporter gucia gacuri ari guku tukirwo president ri aganirekeire kwaria twikimuri koguo ne tukuya ke link riu tweciregia kwina cabinet reshuffle hindi ya Uhuru riu tuika twimire tuone Uhuru moka ndire mwana hindi ndio mundu mugima mauma mageuka makigeithania na tukate ne handshake ya Uhuru nao na Raila 2007 tuigwitete maigirwo ngana guku Sagana ngagitamba kia white Kibaki mwena uyu Raila mwena uyu mareire irio igithira coka makigeithania tukigwa ati a deal abae magigatwarwo ni atongoria o kuri Ruto ri makaugaca Derito na Jeff nigoda ukwira muthi in confidence ono ngikorwo we wa murengo uriko kana uriko bururi wa Kenya ukinyite handu utangihota kwatha we wika during the 2022 tugika campaigns cia UDA ndikure gwitu Ndaragwa ni nderaga andu na mumenyerere muno tondu na murengo uria turahura kungigathi ura gugathie andu no mageithanie tondu kwanja ni uwi mundu gwitwo Itinga ni expert wa ngeithi na ngeithi ciake cianjitio hindi iria ageithagia Moi Itinga rikimerio ni njogo rigicoka rikitahiko ni njogo o rikirurumaga undu uria wiho ni atiriri na ni turaritie nawe kaundu kau
difference ya kura hindi ya kwagayanwo kana hindi ya kwagya na mirengo iriri difference ya kura ni ikoretwo igikundera muno ugakoraga mundu ugwitwo Raila ri aikarite haria kona-ini na andu milioni 6 milioni 7 no uria wa muhota ri ena 7 amukiritie na ngiri kwa bũrũri kagano maita meri bũrũri wako torigitwo ndau maita maigana torigitwo ndau maita meri nigetha turikie horo ucio na ngwira haria turorete ri reke nyambe ndeithie ndagitari tondu he handu wa hinya ndagitari kidogo na ngumuteithia na kumwira atiriri undu wa mbere ndagacoke guthii kuhoya mutito wa Mboreta athiage na Ikuru Shrine kuu Ngai ni akuhiririe gukira Mboreta kura kwa Kimani ni kura na ni kwao kwaja kune gwake kuu no he kaundu wa kwira kama uhoro wigi presidential delivery unit ona gikorwo wari head of PDU ugikorwo thirikari ire rarutira wira ndiri ginya na mbeca cia ku implement project iria urerwo supervise matire project mara finance urerwo supervise ki urerwo deliver ki oni mundu mugi na ni ngujia nikio ndagitari nikio nire atirire handu haha atiri undu harathi na mbere reke nyumirie nduka tigo vutu avutirwo ni wira atigire makigeria kuhenania ati ni mamuvutite na kubackdate tumarua twa maheni marua maku makurizaini twamonete mbere ya maria mageragia kuririza magukuhaka ndoro koguo ndakahako ndoro ati ni kuvutu avutirwo mundu ni kweherereire thirikari ya gitango ona ndiramuteithia no riu ri haria turorete no hena bata. The end of the matter is better than its beginning. Haria turorete kana haria turathugunda niho hena bata uria munene muno makiria no ni gukwira undu umwe kirindi giki kinene baba kana mundu gwitwo Tiga akoretwe nakio atumagira ku negotiate kuingira thirikari ndagakorwo nakio 2027 arabiri ararekia kigima gya kundu gugwitwo Githii andu acio matire mamwamuka matire mamutiga maramuingatha nginya kwirorera mubira riu tiga kura iria matakenda kumuona nginya kwirorera mubira ni mararega undu wake ri ngwire ni analyze maundu ma kiuteti undu wake ri ngwire he still has another problem tondu ungikorwo ti njama menayo ugutwerwo ni ndagitari which ni na cia ni njama ni riuriro aretha ni riuriro ri aigite hari akamenya handu haha I need self preservation. This is self preservation he's doing, I can tell you that. Na ni self preservation ya kuga atiriri we Sifuna we Orengo na we Ng'ania muikare mwena uria muthie na mbere na kuregana na ndeto iriku mundu urathakirwo karata haha ni munene no urahurwo karata haha ni kada ici ona ngirora ri ona andu aya kimokite ri amwe maraiga u tondu me thirikari-ini ati ni expert rate marehire ati turituma experts kwa serikali ona kuwa kiri kurumwo ure wate andu aria waheirwo niyo expert koguo aria we wari nao ti expert haha ni karata karathako na ni karata ga kurora uria kurathi na ndugecirie turiru ati ni seneta ndikari karugo kane methu uroire ira kuria nigo ndiriguire iga ati mari kangia kuria moima mathie TV ni kurora uria kurathi wa Munyoro. I can tell you that is true. Whatever formation was in wa Munyoro yesterday ugikorwo no siasa uria ciekagwo kuma hene ya Rainbow Coalition na maundu maria mathire na mbere uria moyigatirwo, you know this is not a joke. No agita guthi wa Munyoro neke no hold on agikorwo ni nguthi wa Munyoro na no wega mama reke twaragia horora we wa ma tutigocoka kuhura siasa cia emotions tugocoka kuhura siasa iria cirateithia andu aria turenda kurugamirira to gutiri mundu utetaga atarugamirire andu kihiri ugukorwo ni tukuhura siasa cia wa Munyoro ni wega no ngathie ku nguite ibuku ria kwandika horo wigi thibitari cia Ndaragwa kuria nyumite gicagi irari na gukuhe na ngerekano irari we had a very sad case na ni ikoretwo igicokera andu guore witu Ndaragwa marwara na ni mama haha ona igiro thie uburi ngugo ugo ndirakwira ona igiro njoe Biblia ugo ndirakwira niguo kuri ndikugweta mundu no ndakwira kwina mundu akarwara akoima gwitu Ndaragwa agathie Laikipia Nyahururu agacoka akerwo athie akahurwo mbica na Ikuru akerwo athie akahurwo mbica na Ikuru agakua mbica yo kuma na Ikuru agacoka nayo Nyahururu hara general acoka nayo general agacoka akerwo ihi please ino tutingihota gutaura thie private hospital ira iharia thutha uthio taurirwo mbica yo nigetha acoke nyingi guku agerie kuheo dawa mundu ucio ni muikari wa Ndaragwa no thikiria ha Jeff athie atwika ni murwaru atumwo athie Laikipia county kundu gwitagwo Nyahururu acoka kuu na kuo gwakorwo mari na mathina riu manina nini gukira maitu tutingihota kurigitirwo kuu ndagitari agatumwo kwanyu na Ikuru inyu na mwembere nigetha athie akahurwo mbica agacoka akoha thabari ya gucoka o ni murwaru
ujire tiga no mwathani gukorwo mundu ucio ario muoyo ndagika icio ciothe arathiurukio mundu ucio ena kindu gitagwo ena migraine ena headache njoru muno na hende ya kiongo is just a symptom gutire mundu uramenya urwarite ku kurio ni mutu is a symptom of something that is happening within your body. You are a doctor, you can tell that. So uria ndiroiye ni atiriri, I want to appear in Wamunyoro to have a discussion about these hospitals that we are not finding. Ni guthie no gathirira discussion ino ya thibitari ino igoka. We do not have a hospital. What are we discussing? JM Karau ni uramenya kuma gwitu guthie Karau guthie na hakuhitha. It's a big distance. Na riu ri murwaru ni akoragwo na itha ria gweterera mundu ringi mahututi twina mutumia urenda kuhingura kuheo kana. I am saying ono ngikorwo ni Wamunyoro ono ngikorwo ni kuria kungi guothe turithi ku discuss na maundu motongoria wa bururi uyu, we want to discuss issues and their solutions. Thank you. Tutirenda ku discuss maundu maingi. By the way, we are not sitting in the middle here. Ni andu marahingirithania. We are on the side of the people, and the side of the people ni kweheria thirikari itamarutira wira kenda gitarendekie nigetha Jeff unyite tondu hari andu marahingirithania ukona mundu athie mitambo-ini ati anga ihi bote ni arahura itungati. Wait a minute, utire gutungata utungatite we kwanja we urageria gutwira ati ni arahura itungati ona ndukinyitie miaka 22. So ndageria kuga atiriri uratwira no hold you can return or urute rwimbo-ini urehe ugidefine ati riu no define hasara no ndamutige unginjira define itungati ona ndo define hasara kurigana na unjire atiriri isiarite kurigana mwario wao ni riri. It is what we call political opportunism. Political opportunism ni kuga atiriri wethe kiundu kirahiuria kirahura mathiku ici retwo menyonyo kiragutha umunyonyo kuria wihithe thiini wa kiundu kiu gukorwo kiundu kiu nikio kiragiria woneke marangi maku mahana ma kimbu nigetha wakinya mwena uria ungi uthio kamonanie. And I can tell you for free, formation ire rari kuria ri ni njugi muno makiria ni aya meguku thi matare maramenya maradiru na athuri mena experience icio raigwa ndiri twakiuga ni athuri atene athuri acio mena experience na ni maramenya that kunina kindu kiu gitari kira take off ni kugeria ko interfere na activities cia ground. Ati ukage ndarago koiga ihi njagurira yuyu ni murata wakwa maundu macio twanamona na tugajagura andu matari ona kang'otore ona kanyamona kanini mari marehe mucii. All I am saying na die na thina na any other thing, we want to change the way politics is being done. Ogikorwo mwenda gutuhurithia minyonyo ira rahurithirio haria tukumu support tumwire ine sawa mwacagura wa tuke president ni ngania ucio ni tukumuhe na ithirire hau bas ucio tukumunengera ndo yathirire hau nigetha nguikirie unjokerie ri na unjokerie kiria ri ndoiga u tondu ni andu ni mendago makanyita tuiga ona mathi kuria mwena uria mundu guthi kunyita mbaru kana kuria turi tweta nyumba ya mumbi haria turi kinya tukinyio twirwo ni haha uguo kuratwikire ni tuko munene witu ni Amina Rigathi ni gutwira uria turathi hau no twakinya na ndeto yo no gwakinya ni guku kianda na tondu ni tumenyete thina witu munene muno hari uri nigetha tukahota gusherifu andu acio tukanengera the best soldiers aria magahota kuhura na barere haraka muno nyitirani na kau na point yo winayo ni turaiguire Junet Mohamed akimunyenya na kunyururia na njira nene muno akiuga ati murauga mwina kioneki the new dawn kwa jari madede ni aramunyenyire na njira nene muno andu wa Munyoro. Ngoria atiriri niki mwina kio muigeire muige kana hihi andu magathura timu ya wa Munyoro tucoke tuone uria tuonire thirikari ya Hasla ya thuro icoka kuoneka ni thirikari ya taramenya ni na mbere kana na thutha tondu bicera twathondekirwo hindi ya Hasla movement tuonaga president wina kioneki kinene atongoria ria nao mena kioneki kinene no gutiri mundu ngecirire tukorwo twi mathina-ini maria mekuo thaa ici inyu ni ki muigeire a Kenya kana ni ki andu mangihoka kuma kuri inyu no wega muno na ihenya muno he kiuria ukurite ni gutuke haria muthuri atigera engineer engineer he kaundu arauga na reketherie ndaiko imo uria ni njui dada kuga atiri umuthi andu are mundu wothe urathi wa Munyoro ndarathi aindusu ni akarugama giti. Let me be very clear na nikio urona hau hatire handu harandikirwo na ni ndamwendusi akarugama giti kia ndaragwa arauga ni ndamuthikiriria. I want to promise today ekanie njui uria ni njui na manama leke kiama kirugurio the first message tondu aspirants othe ni meguka tondu thaici gutire aspirant tondu gutikire kiama no mundu augarie ne guthi auge ni ndauga atiriri umuthi ta patrida wa kiama giki mundu wothe ni athia kahowe kura. Those words will be said and I can tell you with the wa Munyoro kana kwa guthi is not a qualification, is not
one of the qualifications cia kunyita tigiti wa kiama ndendo kuwa gwinjini ya urakugwa ta kiama niki na by the way na ndoke gutume tondu tutige kwaria na rigathe wagacigu mwire atiriri njingate ko twena gathabari ni turabangite atuhe interview ya mathaa meri kimuri niguo tondu thina wanyu rimwe ni mukaga mukenda tu debate ta debate nake nyuma na obligation ya kwao no nema yayura na ureire na newe gona inyu amwana ucio ri mukagea na gitio no horo ucio nema at we are not obligated no you are not ne gukatoki ne utwitire wayo na ngetikira no nuga kuria tirire aikodo menya first statement igakoro ati mundu athie keruire ri urakogwetera kiama niki riu ri atiriri Jeff shira ni ushiro wega tondu giki ni gikaro kia hwaini ya kunyia hwai na gya thuri tugira atiriri tugira atiri tunyajuria kiuria kiu mwitikirei bururi wa Kenya na arĩa matuthikiria ng'enda-inĩ mabũrũri mothe metikire atiriri mutongoria wa kiama party leader akorwo na wigiririku ucio wa gutangatha kiama ugu ni uru is that a bad request? That's a very good request. Yagatangatha kia Uhuru Jubilee no we ni atangathe we ukire wagera kadimbi uguo ukindoraga maitho ugiposaga riu ukiatiriri number 2 ihenya niguo jokerie mwaro wakeru oria atiriri ikire kiurire targeted ikugithika undu ndenda ukwira muthi again in confidence ligathio wagacagua thutha wa kuona mundu aruta ruwa akoneka ni ngari kuringa uria ekirite ruwa rwakuye gutiri mundu ngicoka kara hari anumirwo ndenda ukwira atiri umuthi ona ngigwa wa munyoto ni hari helipad no kumiona atiri helipad hau wa munyoto ni hari handu ndege ngigwa ona ndege ngigwa hau yukite kwaria nake heka murango ke hau agiguthuka athi marigo-ini na kuu augage ni ngorirwo niki tuduriri mundu uyu ndikeria ngwire guti undu atangika rugo auga we angione guthukanire kuria kugita na ndumu no eciria tiri ndeke njoke kuria ndaumire ndakura atiriri riu gutiri na second number 2 gutiri mundu wa kirima aria matwetitio so far mangota gucoka wangi no ndoke njuge atiriri please hati akona thina mundu othe urathi haria gutiri na thina uhoro waki wa kuhurwo mbica na ndaugo muthi muthuri ni agathie tondu ni araria wega ni kumutwara ne guthie number 2 hatire thina no mukauga kwena muthuri muratigire ino muhaka tuge atiriri no muhaka tuge atiriri ona na kuria muri ona muthi ayagite ona muthi ne kumwira atiriri acha ne kumwira atiriri noga ne kumwira atiriri na kuga na nwage hithio nege na muga ne gutwara ngeithi no riri oyura muti oyura heka ndo mari agakurite na ihenya muno have a second digutara reke guthererie kiuria munene auga atiriri kwenda riri ndungijira atiriri kuri hiti na wa mutiri uge atiriri mundu uyu ri ndaragia bunge yes no riu ri tondu uyu ri ona kindaragia bunge niwe mwega uyu ri iyo ni gimiti ya governor ni gimiti ne ndoi iyo ni gimiti ya governor no mecenjanie no tondu ni rauga ruyu mukeuria tiriri nire turi kinya kugena cream de cream ndakwira tiriri the best aikuhe mundu urathomire lesson iyo ya leadership quality nirigathe wagacagua njuria niki umuthi reke twanjitu eko no yo thomete no aboruga mehu eko no yo thomete no muingi nduthomete atakiririga ni kuga atego no nginya magathu tondu ta inyuĩ andũ a Nakuru ri imutia thuri anga atumia ngaigana muthuri atumia igana by the way othe atatu ite ciothe ciothe cia atumia na women rep na burenda goka kuga niko nduga atiri muingi guo mwene ri nikorwo na bata wa guthura quality akigucokia kinyo ihenya wa mbere umuthi angikorwo andu aria na guthereria no urie kiuria itungatiri yaumire hegati na itungati
kwikirire ngati ni aria mathiganire ruriri itungati ni aria marugamire na ruriri nikio ru difference ya ngati na itungati na kwikiri riu ri na mundu ndeitaga tondu I mean mundu ni gwetwetagwo itungati kuringana andu mona number 2 umuthi mundu witwa onako wetu rarera ndiru umuthi mundu witwa igura korwo maseneta maitu maria maitagwo gikuyu na bunge ni mathire othe makira mutongoria wa bururi tauga atiri mundu wa ngai etha fomu ile ingi no rigathe ndainuka angirigite-ini no riri ucio ni horama ni mathiganire agikuyu Kimathi agitura githaka-ini kuria ni undu wa rumwe no finally arathirwo ni mugikuyu tume hau so aikoro he mundu understand pain ni andu eri raia na rigathe gacagua atida akiuga we must have quality when you understand it na jana ne muno ni tururiri mia student of politics leadership and governance watara raia iraga udhu na watara rigathe no raia do no power yako do ni if you want anything yourself in a big way first of all I'm a student of politics and I'm a to still I do politics and leadership and governance lakini wati ni deke mwetu oihura rigathi atida akiuga ni turathomire tuduriri aya tureciragia mareto gikuyuri mathi haria bara-ini mararumire mundu 500 mundu uruge milioni 10 aratumia kanua thaici no mararia mundu owenja no makatuko na andu thikirie ndengo yura mundu ucio githutha shagura MCA mubunge governor kana senator tida yake ukumumenya atia please ugithi kuya rundiri wigithagio county ukaroka county yaku ibihithete miaka iri so what you are saying detail ni riri tafadhali mundu ka augite no amunyoro igoti peke yake mwire it's not enough. It's not enough. Adena kuno go move. Taboroga. Jeff, can you come with something better? Baetaroga mahau. Okanodo. Andu acio mangi guthita. Urute wira ni mahakirwo ri. Ungiruta wira ku. Ehe nio matwiraga. Geki getima giaku gogote. Thank you so much. Wewe oiga atiriri mahakirwo. Wale homa kihako kane ko kwa kada riri. Tano na milioni 10. Ndakoro we ni ndiro iraheana. No itondu riri mangiruga na nikyo itangendio gwete mundu. Makwira ati waiga 500. Nienda gwatiriri matano tondu waiga. Ni maugire na ni andu maugite uguo makiuga ni ndireteirwo. Ni ciari hau tutigacoke tu ni maundu mariho kigeni giki twiciragia ni agikuyu no kumbe bara yauma magithina mwena uri ungi so tuga atiriri hangiko na andu na ikio bata wa kiama turenda kiama giki ikuru na andu kurite ati tundu tutigakora president maybe not twage deputy no tungikuru na andu igana rimwe abunge itanoka kuri bote no tikitie 2027 president yakahota president oweku ni no gwire umuthi tundu rekenjarie to nikyo ndi haha ni no gwire na wewe to nginya gakoge kuhost I know but can I tell you today uria ni njui tundu ndaikaria miaka ena ngithoma siasa universal emotions ndathomire ndaikaria miaka ena arangi magithoma veterinary magithoma muno na utangatha ndaikaria miaka ena ngika political science and government ni no gwire umuthi ndara ni ndathaga na nikyo ni tena urahuthia degree ciothe ikorwo ire miaka ena bae ndungi wa architecture na ngiciko cia miaka 3 ndugutire degree ikorwo ire wa miaka ena ni njui reke gikwire ni no gwire umuthi seated here mathabu maria meho thaici twaragia nawe o hindi ria rigathi aikurukire uguo no uguo kurata 90% cia kirima gia thiri milioni 6 na ndakwira atiriri ni hinya muno ndirona president suppose he will win can I tell you today suppose gore na please gria gucokithio hanini 2018 so ne kuga tutiera gucoka thutha ni twahitirie munene uhuru hena uria oi tutiafuatire but I can tell you ni undu uria kuhanaga hindi yo gasemba thikare mundu ahaite na guthitome vira kuria na kanitha na kina kuina rwimbo rungiru inagwo ndirakwira hindi ya handshake ekikire andu ingi aria mari natha na mundu utundu ni agathakite kaundu kangi weri hindi yo no gwa ndingi mamuire mundu ni kuru ni tukamuthura tweka kabiri miaka ena ino ni mwaka umwe gutikire gucenjia waihura witu oiga suppose we I can tell you today kiama kenyu kiama kenyu ni gakorwo na president whichever the party yes ni gakorwo na presidential candidate gucokia na ihenya na yo ndigutera mathaa very deliberate uga ndurire ingi kiama kenyu kigeni giki kiama kenyu presidential candidate moge koyo presidential candidate witu thaici uri urariokia federal ya presidential candidate kuma kirima ni rigathi wagacagua no achoke atiriri bote tugithi gutiria yes
na no wega andu merute kwa gai ndu kumwita tumwita itugo mundu tumwitaga andu wa Munyoro tumwita andu akarwa tukamwita by the way ujethereri wakirinde kwa Njiru. I will do that. Ndegwa tia gani ya gutuika SG wa Wiper. Leo hado kotagetera mana announcement. No ugatirire. No ugatirire. Ndiraigua. Etererai atukari. Opo ne gutuika. Atracio ni ciana ndereta. No. Okay, good. Na please. Hekaburi nehe mwaronu uyu tiratu wakwa. Tafadhali acio ndingitikira kaugo karaugirwo ira nama kau karari karuhuho ati ogo nduri haha nduri in the next government. That one I want to say today with authority. No ne raugirwo ne karaugirwo kamuhuka na karaugirwo tina refute na the principal ari horo cio and the principal said hemo ndurari kana kugo please I want to clarify tondu gukwenda ku clarify let me clarify that mumenyage no muranengera platform ari tondu ni mwe ni murathikiririo na andu amwanyu makoinagira kanua ngo heki urio kunjuragia no utananjuria kiuria kiu nengwenda kugutangireka gucokina thutha ndina fatana quality atiriri no ko ina Nyameni na Zebu Doka very basic Zebu ere iria imata Nyameni fresh ya nini ere iria ri tukwamurania ati horo igi quality either at county assemblies, at counties, senate, national wona icio ciothe na muromo twehererie riri siasa cia guko national ri andu ni kuhitha marehitha kiguta mutada kuta wira aida kuhitha na ruhuho rwa kuria tondu riri ugithurwo ta governor ri no ena ka manifesto wetha kana wari wa ODM kana wa ipari mugano wa ena ka manifesto karia wendaga wegwika tumeraga ta ndauma kwina andu mahuraga mwario ni ndimara ni ndu kihore ndu ndauma studio shoka kuria county yanyu mwina iteithano either kana governor either kana mwamberie kugia na kera cianyu na imuri cianyu na irerembe cianyu kuria tongoria cio atano mwathurire turukwacha hau niho kuratwika ati mundu arage kuruta wira no ndo hini areciria ni akavigwo ni siasa the antics the national politics na gumoingi na gutindio kinegeni ni tawitu turaje ngari iyo twatigire gutinda tukinegenera ndora bathuragwo to twitikitie kaundu kama njuana na nyuma igwa utire mwana uthuranaga ni uguo ni andu mena miaka 18 agima maumaga mena kibande na kura magathura andu na andu matika utira makihenete kwina undu ngikika gutire githwe no githura no miaka 5 koguo ngithie guthura bote kana ngithie guthura bae fatie kumenya ndiramuthura miaka 5 na utie kindu kirito ta kuheria MCA na MP ndio kana uyu uguo now quality ri ya utongoria ri ekuma ku aikoro de kuhingicho no ruhuho wa mbere tugithiaga hau he quality tondu ne gutiri hatura hatiri ha neno ni direct tugire ni njungwa tu na ni ino ni njaga ni direct njaga undu wa mbere ngomba kuga ni ati ndagitari ni atwira wega ohoro wigi githurano gike turorete na kuria njata irorete king'ang'iki na wakeri nyambe itanacokia kinyambe ngwire king'ang'iki ngiuma maini gioke kwire nguo ni ndwaru tukana kiresha ko ni kuguruka kiragurukite no itingiuma igire nguruki kogo to isi no kaveri veno masikora kwa kuria ri ing'ang'ire iratwirire horo mbeca iria ciheanagwo mbunge irarĩ nyingĩ koguo rĩu twĩtĩkĩtie gĩtiarĩ kĩgũrũki nĩ ma nĩ gwacenjanagio mbeca kũndũ kũu nĩgetha andũ aya maingate rigathĩ koguo tũroiga nĩ ma nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe nĩ arĩa maratwĩra mekũrĩa koguo niĩ ndigoke kũũrio mũthi mwĩre arĩa maroigaga wa kerĩ numbers don't lie twambĩrĩirie kwaria ũhoro wa tyranny of numbers tene kũringana na ũrĩa gũikarĩte ndagĩka ĩno mũndũ ũrĩa ũratwatha ũmũthĩ hatĩka-inĩ ya numbers twehere hau tũthiĩ ũhoro wĩgiĩ quality na hau nĩho tũrĩ ũhoro wĩgiĩ quality nĩ very important na we nĩwe wacokia kĩũria kĩu ũkĩnjũria tondũ wanjĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ mwana ũthuranaga the capacity of our people today ti ũndũ ũmwe na capacity yao mĩaka 20 mĩaka 30 mĩthiru numbers iria iracagũrana Gen Zs maroigire their campaign will be done online tũtirĩ tũrona thĩna nĩ tũkuora thĩna this is a different generation oguo ugaga maroigire they will do it online ndironire advert ya Konica Minolta ya printer advert iraria maundu manene muno gukira Konica Minolta yo
but I saw it online. No ũngĩrũmĩrĩra advert ĩyo kana video ĩyo mũndũ ũcio nĩ arĩkia communication yake. Okay. And that is how they are doing it. So on quality assessment tũra expect andũ rita rĩrĩ nĩ mekwamba meherie mĩnyonyo kando na mere andũ hold on right there. Kĩama nĩ tũragĩire nĩ kĩroka rangi na officials na nĩ tũrehoka nĩ mũkũhe metho secretary general tũraigua tona ithuĩ tũraigua tondũ tũrenda heo na maũndũ marĩa mangĩ tondũ wewe umete Nyandarua nĩ kĩrĩ wa Nyandarua na rĩu nĩ tũrona rĩu handũ haha rĩu indo ici nĩ icoke na mũciĩ so na wĩna mwĩhoko metho heo nĩ ũkaheo tigiti aca niĩ njaragia ũrĩa kũrĩ tigiti agĩkorwo nĩ ngakorwo ngĩgetha nĩngetha na nĩ andũ makaneana andũ nĩo maneanaga tigiti mũndũ wa gwĩciria atĩ no arehe mĩnyonyo yake kũrĩa rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo akamũcemia akora mũkũngi no ngwenda gũkwĩra atĩ tũgĩtirĩ ha andũ aitũ a kĩrĩma tondũ ũmũthĩ nĩo tũrarĩria nĩ gũkorwo tũratũmĩra rũthiomi rwao nĩ mamenye atĩ no nginyanagio o mũndũ amenyekane nĩ kanyoni mũthemba ũũ na ndĩramũrora ngamwĩra tafadhali nĩgetha tũhote gũtũma andũ arĩa mangĩtetera rũrĩrĩ andũ arĩa twerwo matangĩthigana rũrĩrĩ na igũrũ rĩa mothe igũrũ rĩa mothe siasa nĩ ihutagia na njĩra nene mũno mĩtũrĩre itũ ikahutia gĩthomo gĩa ciana citũ rĩrĩ tondũ ndĩrenda kũrĩkia siasa icio ikahutia maũndũ megiĩ ũgitĩri siasa icio ikahutia nginya ndawa iria cirathiĩ thibitarĩ-inĩ citũ siasa gũtirĩ mwena wa mũtũrĩre witũ itarahutia ũguo nĩ kũmaanisha nĩ kĩndũ gĩa bata mũno gũtua matua ũrĩa wagĩrĩire ũgĩkorwo nĩ ũrenda gũkora ndawa thibitarĩ rĩ ambĩrĩria na nũ ũcagũrire gavana ũgĩkorwo nĩ ũrenda ĩkendeki ũgĩkorwo nĩ ũkwenda mawatho ma magoti marĩa ũratocwo we matuo ũrĩa magĩrĩire kũrĩa mwena wa kĩndũ gĩtagwo National Assembly ũgĩkorwo nĩ ũkwenda Senate ĩrahota gũtetera maũndũ marĩa mahiũhĩtie njere kũrĩa macinani ambĩrĩria na mũndũ ũrĩa wacagũra rĩu rĩ ũcio tagwo injinia ikuwa bote andũ wega mũgacoka kũrĩ anene anyu mũkamera atĩrĩrĩ tũmwĩtaga tondũ tũrenda ũigua na nĩ thengi rĩ gũtwĩtaga ndikoragwo njathĩtwo nĩ Jeff kũmwĩta nĩ kuona nyoraga ndĩmwĩte njigue wega rĩmwe ndeithia andũ atĩrĩrĩ bote mũthuri ti mbae kiugo kĩa mũico kĩa mũthuri ĩtondũ kuga atĩrĩrĩ we have an opportunity na no wega kwĩraga thũrũti na gĩthurano rũciũ tũthuranaga ta rĩu ithuĩ ndũngĩũka haha ũnjĩre tũhũre seneta wa kwanyu tondũ njĩtĩkĩtie atĩrĩ gĩtĩ-inĩ kĩ watho wakoneka atĩ andũ makaheo wĩra na makaruta kĩotu kĩa mũico wega mũno kaũndũ kamwe tu niĩ no hote kuuga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ rĩ nĩ tũrenda thayũ na no twende kũũria atongoria arĩa me igũrũ ũguo auga hĩndĩ ũraria rĩ tiga gũthogofania andũ tiga tureke andũ mahorere he ciugo ciraugwo na nĩ ka narrative o kũndũ gwathiũ ukabira no arĩa marerwo nĩ ukabira ri nĩ andũ a kĩrĩma nĩ Rigathi nĩ aturia andũ hena andũ maraturwo na ihora we haha nĩguo you have a voice you have a big platform here nĩ tũraigua ũru mũno tondũ tũratuĩka kabira thaa ici tondũ twaga kũingĩra box yake ũrĩa kwendagwo nginya ũmũthĩ Migori kuna watu agenda zao ni kushikana na ukabira Mangai agũtũteithia tunyite andũ othe akuma every region in this country message ya thia gũtũhaka ndroge tuka ukabira nĩtatwathuranĩte Mũgĩkũyũ 2022 nĩ tũraigua andũ nĩ mararakara no you kamwire but you know what's happening to kuma 23 agenda ni ndũngĩnjĩra thi ngamwĩra to ni ndingĩkinya kũ ni ngoragwo studio ni maraigua tondũ wanjĩra ngamwĩra ni araigua kuma 2013 waihũra-rĩ agenda yarĩ Raila you remember ngari ciothe ciathiagwo rooftop yarĩ rĩrĩ Raila Muganga we mtu akitendawili 2013 2017 2022 now it's no longer there no makagethwo kaundu kangi na ndiriri ukabira wa kuhinyeria kirima namba tungirikia kendika kama ucio by the way ndwari wa UDA nira wa UDA niki mwenda kwiriganirio na mohorire Uhuru wa Kenyatta na ngauga riu ni nyu muratira mugoca na ngauga na nikio twari ithu twari muna wa no niere tondu riri ndugage na kindu gitagwo ri selective amnesia no wende kwiririkania uria kwenda ndirauga atiri kosa ni kurudia nini ndirauga muthuri etagwo selective amnesia wona wa Njokia 2013 ngira gucokio rori tondu miaka iri ni mithiru ndirauga atiri bayona mwana uria uracirwo ndare ameria magego Uhuru Muigai wa Kenyatta maramwitigira tu ni maramenya muthuri ucio nwe chief nwe akarikia gĩuthi
no arabanga andu acio the kuma Matiang'i na Eugene nikimena guoya na matigamake no mwena kio tiga kiondo kana kikana ta kumenya ndiwe baba witu no na gutie kindu kiega ta mutu muthako-ini muthirie waihura ndeke mwe please foreno ya Rironi Mau Summit tia Naikuru foreno ni ya Uganda ni ya Western yothe Uganda Rwanda nginya DRC wai gutukiniariria waihura tafadhali ndeke mwe do wambere ndire wana Naikuru no weka mistake ona no gathi kuona andu nyina Naikuru no gathi gutira tia kuga ati andu wale acha ndeke ngire tu iyo tunauga atiri hare interchange hare marwari we ndigathi na nyuki ngithikire kwa mutu Kenyeri goya mutu no we hotha isirike guhenya mu 411 turauga atiriri tiga guka gutuhenya mu urihie utatwirite niki ureka ogo farano makereheri ogo farano makerehuri twire niki no na thutha waku ri hena mwanake we hau na ngandikirwo no please no gatira bothikirie number 2 Naikuru ri matraki makimanaga hare Gate House ina mekire overpass turauga atiriri ukawe public participation ye tumenye fareno irakuri ni bia cigana cira cost PPP na kiyothe maundu mariku maundu macio mothe iyo ni point ni mahitia muno ingi ona ngiko ni aroka to ni ndona ni akinya ni murata wako na to no wako ri Laikipia ri ni njui ndangitikira nyume haha itambite kuga kuheana ndomeri yako ya macakara kuri wakiri Nguju wa Mathenge tondu ni murata wako na ni njugire wa gweta horo cio na baithia ndomiri njira atiriri yes nanyita ati mwarimu hure mubira na no etereire na nima ntoe tuhura nake mubira na ni tukwamba kurekia andu aria mathaka mubira ta ithwe tondu baya koragwo agithaka siasa yes no agikwamba kumenya negetha ndiki tondu ndenda gukurekia ni ndaheana ndumiriri ya macakara tondu murata wakwa muno ni ukugeithitio ni ndego kuma kuria Camata aya mundu ni njui ni egwiciragia ndigukwira tondu ni tuthogothanaga nake muno haria Mairu Nyambunge tondu ni uraigire maundu maragiririo bunge etagwo Socioni reke tumugeithie muno arona Kieru mundu gwitwo Kieru hona mukieru akuma kuria Gatimu no riu ri no ame muthe wakwa ni ukinyagia miaka 40 egwitwo Kaigai wa Gikebe haha Ngong'u na ingiaga kuga Kaigai wa Gikebe haha Ngong'u ni akinyirie miaka 40 na ndimwire happy birthday ni ariona ataki mwana giki giake atakirerire wega thengio muno andu ndaragwothe ni ndamageithia na Nyandaro yothe handu ya Ruma murogeithika na mukigia na utuko mwega ngai mbere na maundu no mariagirira na fare no muthiaga nyweri niraguthwo toro tererai woka watwita mutu rocio andu nyeri mena mbeca cia kuriha okuthwo toro guku ni as long as ndi kinyaga na gacaketa ndi no horo aikoro ndiguthie na vohuiru ndiguthie na kafiti ginya na ginya muci ni ndaiganira tondu gucia ni iyo niyo ikoetwo spirit riu ndacokia ngatho muno muthuriti ndagitari Peter Mbere wathi kuria nene kumene tumwita tondu turenda that's true we nawe engineer ikuwa bote wathi kuria nene yako mwendu ko twathitwo no kuiguithio no gathitwe tikaurira ayo ene acokera no tukenaga riri mundu wa inyue kuya mahinda manyu mamugoka tukani gwenda gukwira atiri ni ngwira nene yakwa muno tondu nio maguthikagiriria na nene yakwa ri ndari oro ari aikia kura ni ini na ni ocio ndakwa weri baeri ndari oro nene yakere ati ndari wa mundu ndari oro andu aria matuthikagiriria na tucokage muno ngatho ajana ne muno meo ni mwageithie muno ni secretary general wa kanitha wa PCA Robert Waihenya Robert Waihenya na tukutendereza twagitha kwena ukimahe pole muno ni undu wa na ndero ni jikalite muno wetu gikoho baji Nitoga nyambe heo mweke nyambe dekania. Ito PCMF kana ito? Itago PCMF. Nyambe dekania nathi. Wito itago PCMA. Na ndachoke gatho. Na twaki mahe pole ndu wa gwitigo ni mutumia wa modele. Kuka ndo na thuria yari. Mucia gathuye tuli metaka. Muno mujuta na thira. Ndona ta maracira ya. Mena meciria mega muno. Twakena muno. Thank you. Kura kwa mutuki. Thank you muno. Having this debate na tuigatiriri. Twaithu twaragia na mutinagiria Gordon umuthi niki Gordon iri ni tondu magutu no wa andu matigeciria ndu mutire we Gordon iri ni twikire entertain ndu wa kuhinyiririo gwitu riu to twahinyiririo muno riu Gordon
Notoka kira wagithie kuria tondu hega barabara gako getagwo Sharps Road gako wira munene gako gundu witagwo wa Ngui Kianda uyu ukiura ndangĩinũka ucoka kira munene arereire Nairobi nikio arereire Nairobi no ni Ngai ni eguka Gordon Ngai ni Gordon ni mundu mwega ni guka no ucoke uge we mutagakorwo mukirengi je gacoka tondu athabarire niguo na one condition itu ni ati mukorwo mwaruguria kiama oitiga ko cing'ano kana ndereti horo cio nĩ ũkorete nĩguo mukorwo na mcoke tuge manifesto rĩu tũgakĩohio mũno tũmwĩre rĩu mũnene twĩ haha tũrĩ athuri rĩu tũhe ũhoro nĩ atĩa tukĩrĩkia ũguo you be the first no tũkwenda kuga atĩrĩ gũtirĩ mũndũ gũthama bũrũri ũyũ tũrĩ bũrũri ũyũ we are Kenyans all of us na Kenya nĩ itũ mũthenya wa rũciũ rĩ na magĩthu nĩ mũndũ wĩtagwo wa mĩkuha tagwo ndagĩtarĩ Maingi Mutungi nake karĩ kũrĩa Mahiga mwena wa Othaya no kũhinya andũ na mĩkuha no gũtheca aratheca mĩkiha rĩu mũthenya wa rũciũ rĩ nĩngacera kwanyu rũciũ tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩri nĩngakora mũhecimiwa Kwenya Thuku Kinangovu wa Kinangovu nĩngakorwo na mũthuri ti Professor Peter Kagwanja ũcio nĩ mũthathauri wa maũndũ ma gĩũteti nĩerĩga kũharĩria iruga rĩa kũririkana Kibaki rĩrĩa andũ marenda kwĩririkania ũthii wa na mbere magwetaga Kibaki no mũthuri ũcio akĩinũka tũrĩ mũndũ wa mũhũragĩra we athira thugũkĩte kĩno ũhoro wa mũthuri kũinũka he mũndũ gwĩcie nĩ we ũrera acha kũinũka ningĩ nĩtũgakorwo na mũthuri ti Kimani wa Ngũnjiri Kimani wa Ngũnjiri wa kwanyu atĩ ena kĩama kĩretwo Future Party na tũgire ciama ciothe rĩ ciama ciothe waihũra rĩ na nĩ mũmbunge wa tene wa kũrĩa Bahati rĩu tũgakorwo tũkĩrora rĩu mwerekera wa ũteti bũrũri-inĩ na mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ mũgĩe na kahinda kega na harĩ kaũndũ tũkwenda kũruta andũ matikarakario nĩ siasa mũno mũtikarakare mũikare mũrĩ andũ akenu ũcoke nona ũngĩaga kũririkana kiugo kĩa Ngai rĩ maũndũ mahanaga ta macio mũndũ wĩtagwo Anthony Gĩtonga ndero ngĩkĩmũgairie nĩkĩo kĩa macĩrĩ nako tũgĩathaitha gũmĩari itũ na Wangui wa Grace she was entertained auga atĩ kaba ngĩũkire tũmũgucĩrie na gĩtĩ kiugo kĩa ũmũthĩ bae na harĩ kaũndũ formations iria mwena cio rĩ mũkuae kĩrĩkanĩro kĩu nĩ kĩrĩa mũteithagia kwaga kũrakara Aroma 12:2 tigagai gwĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ rekei Ngai agarũre mwĩcirĩrie wanyu nĩgetha mũhotage kũmenya wendi wake nĩguo mũhotage gũkũrana maũndũ marĩa mega marĩa mamũkenagia na makinyanĩru Ngai arotũteithia na kanitha wa Ngai ukiuga amen kiuga amen kĩrĩa ũtigagia wathoma rĩ nĩ kĩgoco kĩmwe rwĩmbo rũmwe paragraph ĩmwe ĩgaikũrũkia ũkindĩra ciugo icio ciake very powerful reke Ngai atũteithie it will be done na tabarĩra itũ Jeff rĩ yathirĩra rĩu kuma rĩu haha mwĩke kĩara cianyu mwĩke imũrĩ cianyu ngũraga andũ makĩnjĩra rĩu mũraugaga thiĩ wethe mũmbunge waku MCA waku na gũcoka kũririkania andũ atĩrĩrĩ gĩthuurano gĩgakorwo kĩrĩ kĩa mweri 10 wenana no ũndũ ũcio wahota gũcenjia nĩ ũthikĩrĩirie wakiri no mwende kũgweta no nyendaga kwarĩria andũ agima mwaga kura mathuranaga mĩaka 5 nĩ kuma ndĩ mũgima nĩ ndiĩ ndathurana gatagatĩ-inĩ na ndanarũgamĩrĩra gĩthurano ndiũ no ko warĩ cukuru tũtinda gũthiĩ na ndama icio cia wakiri ũcio for now let us plan for 27 reke bae wakorwo kũrĩa ararũgama akorwo akĩrorwo ũrĩa kwagĩrĩire that is true mũndũ anyabarwo ta rĩu niĩ ta rĩu ingĩtuĩka atĩ no nduĩke president nĩ ndorwo njĩkaga kera atĩa yes ũrĩa ũkoretwo mũndũ athimwo na kũrĩa akoragwo ngorwo mũndũ ũcio ndereti ciake akoragwo hana atĩa o ũrĩa ũrenda kuga kathimwo ena waragania kana kwenda mental assessment kana kwenda atĩ mũndũ athimwo na by the way mũingĩ mwĩke ũguo muona andũ amwe mahana kũgũrũka mwambe mwĩtie marũa mao ma kwenda kũrũga hakiri nĩguo mũgĩthura mũndũ ũrĩa mũgũthura mũthure mũndũ atĩ mũkwĩhokera maica manyu mĩaka 5
No, that's very important. Uturo ngino wega mwirorere rwe irathie na mbere. Nyonire global Africa age average. Jeff Moga. Africa. 60%. 60%. 0.3%. 19.3 kindu ta kiu wega andu mathie marore. So ni kuga atiriri, ni kuga atia demographics cia bururi wa Africa manade. What is the average age of presidents or leaders or parliamentarians thĩinĩ wa Africa versus mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere ta America na kũrĩa na mbere. 2050 twakorwo tũrĩ andũ bilioni 2 thĩinĩ wa Africa. Thĩinĩ wa Africa. 2050. Rĩu rĩ tũgwĩka atĩa harĩ ũhoro wĩgiĩ Vision 2063 ĩrĩa ĩgĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Vision 2030 nĩ tũraga ndĩtũraga ĩrĩa kũnona ta mbire kũgĩa na mageca. Rĩu rĩ mũkĩgĩa na ũtukũ mwega. Cohi wa ithabethi ndeto nĩ ciaingĩhana no ũmũthĩ tu na nĩ twahera mũno nĩ andũ mokire gũkũ mena roho wa kwenda kũhĩtwo. Nikio twachere. Cohi karibu sana. Asante sana. Ule wa mũndũ witũ. Ndiho. Na ngwĩciria andũ abatara kũhera. Siasa-inĩ. Ndarotete. Thĩinĩ wa siasa. Ndarotire wĩ mũndũ. Ndarotire wĩ mũndũ mũnene mũno. Aya. Kũrenda kũrũgama harĩa igwa mĩtĩ. Maũndũ mothe tĩri. Ndarotete wĩna rĩ hena mũndũ warĩ kũrĩa kwanyu etagwo wa Mondara. Nyahururu. Etagwo Abdara. Na mũndũ ũngĩ wetagwo Kĩnyariro. Nĩ kũnyarira andũ. Marĩ kũrĩa Nyahururu. Rĩu mekĩraga rĩu ndirarotete wĩna kũrenda gate. By the way, nĩ hĩndĩ ya kũndikĩrĩria mũnene. Niĩ bareke nyambe na rĩngĩ ikie kura rĩa gatatũ. At least enjoy gũikia kura. Gũthurana. And then macio mangĩ nĩ kwĩrehe merehaga baadaye. Asante. Ukige he kĩndũ twariganĩrwo nĩ gũthaka hau nĩ gũtũthakĩra. Sawa sawa. No tũkwenda kũririkania nĩ andũ atĩrĩrĩ. Andũ matikehĩtanĩra gatagatĩ-inĩ ka arĩa angĩ. Ni ndokĩra rũcinĩ kengũherithiri ndagwatia tu gacaketa nyambaga kũhoya Ngai rũtha rwa gũtinda mũthenya ũcio tondũ nĩ ũhoro wa rũcio ndirwo. Andũ matike bũrũri ũyũ rĩ Ngai agũtigĩra arĩa kwenda no ũkorwo aingĩ tũreri Ngai tũtigakorwo kuo no hakwa niĩ nĩ tũiguithanĩtie na Ngai nĩ akareka ngorwo ho nyonete ũrĩa Ngai akabanga bũrũri ũyũ. Kĩndũ nguga nĩ atĩ twĩna mwĩhoko atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkorwo wĩ mwega. Igũrũ rĩa hau wĩke ũrĩa we wĩkaga. Tigana na ndeto cia mbaĩ na bote magetha iti. Wakorwo wĩ mũrĩmi ũrĩme. Wakorwo nĩ ng'ombe ũkamaga cikamena maĩ mahiũ. Wakorwo nĩ karati wogakorwo wĩna kĩhoto oro kĩmwe tu gĩa gũikia kura no ũcoke ũinũke. Ũndũ ũngĩ ũgeka mweri 10 wena na 2027 na mũkandirikana na kĩndũ oro kĩmwe. Gũikia kura nĩ kĩndũ kĩmwe na gũtara nĩ kĩndũ kĩngĩ. No reke ngũire na ndagĩkorwo mũthĩ atĩrĩrĩ kura iria cigaikio nicio cigatarwo nacio cigatangathwo. Kĩndũ mbaĩ ũtananyita ndinakararia ũguo. Ndauga atĩrĩrĩ ũikie kura nĩ ũndũ ũmwe na gũtara kura nĩ ũndũ ũngĩ. Tugacitara police stations ici harĩ itũra gĩthundo gĩkirwo form 34A kĩgĩendaga thĩna ũguo returning officer kiuga atĩrĩrĩ inaonekana magĩthiĩ rangi macoka inaonekana huyu ako mbere ya huyu. Ũrĩgiwa nĩ ũndũ ũmwe gũikia kura na gũtara no nao mũcemi akorire mũkũngi form 34 tugacitarĩra na tutangathe police center. Niĩ no kuga ndoiga na nĩ ndakuga atĩrĩrĩ tugacitara tutangathe macinani twĩke tallying center itũ na tutangathe mũcindi. Ni rĩu rĩ athuri andũ aya maratarĩria nda compete na nĩ andũ tũkwĩra kũherithia aya mũgĩra tũkũmwega wa mũndũ ithabethi tondũ nĩ ngũthikagĩrĩria ngĩinũka rĩ tondũ thabarĩ no ndaihu rĩ
ugithakire utugi karemboro ruthu wa muruthu theragira ngoro yakwa muno na mutengereri uria ndatengerio guku ni ndiritu ri ingithikagirio utugi ri ni wa magegania wa mwathani no iganira no wa represent mwana wanyu no fiyo wega makiria riu mwina kahuthira ga kunegena no kindu kimwe tuguku promise baino turigwitaga I can promise na ndiga no turimwitaga ona miene nege no turimwitaga no mware muno kwiyandiriria ni hanyu mwande that is the point atiro ndongi no turiukaga na ni njuga atiriri na wega na negwitaga na ngakwira na by the way ni ndigu surpriseaga neguraga tukwariria maundu na Tony ni witagwo ni Jeff na ari guo othe ntukaga ni ndikiuga no tucokagia gas for sure the only thing we are going to is to have fair covering kuga atiriri we okay we are wara mwore ni haku urio ngioke twaririe na gutire kuga ngahera ndu mutetaga gutikio ta kiu na ni am on record na ndameri na ni ngotwo ngira andu othe gutire nie ni ujitaga na ndemeraga ta uni ngeithi cia kwindu gwitwara na njigotwo bala itara nduthu na twashira na manifesto yu mana katiba ni muguthi kura munene na muthimo mohoji umwire no choke umwire tiriri gutire kiurio tutakamuria ciuria ciothe eri na ndira ngiuga undu umwe mundu uria muru niwe gwitigira kiuria kiuria ni gicokio uria gioka ta ru tutugwika uguo no turi muno guthii kumurathi no tonio kana guku ne o haria ni guku no tumukuhiririe haha ni hega na tuthii na Gordon ni wega Gordon akageithagia niguo hore kiria akageithagia athamaki memba kamutigana rura ende wala asante tukotigana borwa John Demethio ngaitu turangire maundu ria mahana kuna maundu maingi muno thira bũrũri na mugia no tukumwega and good night. tigaga thome wake utari muhinge ucio tacokagia gukana thutha kire githigei urete coagiria na kiange mutito njuguma kana rekererie ciana na magikirio ni iti ngai turangire ituria ngoriai tari gitongoe mindu urago manoma ni ngai turangire ituria ngoriai tari gitongoe mindu urago manoma ni ngai ayaya sawa mikirira ithi mundu agitumuka ruiro koina thakame ria ndwara-ini cia inga na ikarorongana cia icekere maũi-inĩ twerwo na kĩrĩa kĩrimũ koiga kabagwo mũngũrũrio thire ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongoe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongoe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ ngai baba atumia megothokaga wĩkuo saya nĩrisi cionja cirĩ gwa gĩkũi kĩtũguna nakĩ na tiria ciĩragwo nĩ wendi wa ngai tũkiugia kumio nĩathuri gũtharia thingira na ngũci gatoneaka inda nĩ rĩũku gĩkũyũ mũrie ndũrĩ njanyume ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongoe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongoe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ ngai nangeithĩria Martha Nĩngawa Demethio ndoiga tũthiĩ macaku tũcarie mũthoni Kabete koiga atĩ nĩarĩ kamũtĩ matiĩrĩanĩra Mĩtumi koiga nũthiĩ gathĩni nĩngũgĩa ng'aragu Ngakunya maiga ngamenya nyũmba nĩyatũkanire Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai
tarege tongo ebindwe urago madoba ni ngai ngai turangire ituria ngoriai tarege tongo ebindwe urago madoba ni ngai Nisikenda kugeria ni gwaku baba Senyua cigatena kakuma ithore na ruthanju Niangi makauna mwena wa ciari tukoiga ni sawa Mbeca ni cietho no itikana ingĩ cikaga wa kũrĩa Ngai tũrangĩre ituria ngoriai Tarĩ gĩtongo ebindwe uragwo madomba nĩ Ngai Ngai tũrangĩre ituria ngoriai Tarĩ gĩtongo ebindwe uragwo madomba nĩ Ngai Yaya Lenkawa Waka Mungenda kĩrĩra gĩkũyũ ndamũhe tondũ ndirĩmbo Na mungenda rathikoro na mũnjigwe nĩ Ngai kwenda Mũrĩanagĩra na ingairo na mũrĩmo wa iria Mũgacokanĩrĩria oro gatumuka werũ wĩngi Ngai tũrangĩre ituria ngoriai Tarĩ gĩtongo ebindwe uragwo madomba nĩ Ngai Ngai tũrangĩre ituria ngoriai Tarĩ gĩtongo ebindwe uragwo madomba nĩ Ngai Wamsa Na Pramis Wayune Jamba cia Koyoge Mwarĩa gĩkũyũ mwanjuire kĩrũmano wa mĩtaro Ũrĩa wakĩrore ciana cia airĩtu citikanarue Mũgakũyũga na mwĩre guka ĩya nĩtuĩka Kĩmera tũgũthiĩ mũgatigĩrĩrwo mũtitũ wa rari Ngai tũrangĩre ituria ngoriai Tarĩ gĩtongo ebindwe uragwo madomba nĩ Ngai Ngai tũrangĩre ituria ngoriai Tarĩ gĩtongo ebindwe uragwo madomba nĩ Ngai Oh yeah, so tumwetaga John D kana itha wa Sikoru baro itagwo Ngai tũrangĩre ona noguo tũkũmũhoya hatiri atĩ ihoya rĩngĩ tũngĩigerera rĩnene gũkĩra rĩu atũiguagĩra tha na agatwenda agatũtongoria na maũndũ magakome sawa Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Tuingire thĩinĩ wa tabarĩra ya Racũria kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Ngai nĩ mwega nĩ atwĩkĩte wega metutenda mema. Kuma itigana niĩ ndĩ chonjo, ndiene kaũru Ngai no athiĩte agĩtwĩkaga wega, athiĩte agĩtũrathimaga o mũndũ akamũnengera kĩrĩa arabatara. Na maũndũ magĩkorwo me sawa, maũndũ magĩkorwo mekĩ mefiti kabisa. Njĩtagwo General Shohi wa Ithevethi, gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inoro. Asante sana. Uyu ni muciĩ wa ũtugi na ũtana. Thengio mũno, thengio nĩ gũcagũra Inoro, thengio na nĩ gũthikĩrĩria team kera tongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Derito wa Ihũra mena mũndũ ũgwĩtwo Jeff Munga wa Waithĩra. Rĩu nĩ tabarĩra ya Racũria, atĩrĩ atĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ gũthiĩ pole pole moja kwa moja tũracũria nginya rĩrĩa ũrĩkĩigua nĩ ciahanda thaa 10. Niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithevethi. Good morning, niĩ nĩ ndakũnyita ũgeni na wĩ karibu sana, wĩ karibu mũno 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 ndakunyita ũgeni. Rĩu rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũtwarithania wega biũ tũtarĩ na ũru. Na ũru ndũkwendwo, andũ marabatara kwendana maiguane matũranie na Ngai nake amanyitĩrĩra. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, karibu sana. Gũkũ nĩ kwa Inoro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Njĩtagwo General Shohi wa Ithevethi. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Haleluya ndĩkũina kĩgoco. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa Racũria, tukuria Ngai atwarane na kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Okay, people. Today we start our trek to Makinda's camp. Hope everyone's packed and ready to go. You guys go on ahead. Mi niko sawa tu hapa. But si umekuja all this way kupanda Mount Kenya. Ni nini tena?
You know, that's what I thought. But nime-reflect. Niko na everything I need here. Niko na food, niko na maji, I have a blanket, I have a fire, na hata branch ya Coop Bank iko hapa manze. Uko kwingine naendea nini? Cooperative Bank has set up camp right in Narumoro at the Tour Gate building along Nyeri Nanyuki Road, Karibuni, for all your banking requirements. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kwamukira rwimbo makagio ni ngairwa Fathambuyu thimwini yaku tasikiza tune hora star 860 star 2H2 hash makagio ni ngai no ti mundu wathe mundu akomakagia ni kuraga mwere takimakio ni ngai oragaga mwere agacoka kawoya kawoige jehanamu takimakio ni ngai kwamukira rwimbo makagio ni ngairwa Fathambuyu thimwini yaku tasikiza tune hora star 860 star 2H2 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. kwamukira rwimbo ndukanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku tasikiza tune hora star 860 star 411 hash Kwa itiko nemitheko Rukana iria koro nendie Tadukara wonde wanga yomwe Direka yoke ike kaera Kana demorutere magongona Dirio kyoke igwa kerero gyakwa Atakire diga dinekane kwamukira rwimbo ndukanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku tasikiza tune hora star 860 star 411 hash Aikaria Gatura nginya Gĩtura Gathangari o nginya Mũthangari othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Oh yes, roboro datiganetio ni mweshimiwa Waikua wabo tena rwitagwo tuginirwa mundu gwitwo Reverend Ruth wa Moyo. Ni njuyo nawe riu ni rwakuongerera hinya we raigua ringi ta maundu mathiite uguo magakome maingi muno hindi mundu akinyaga ukaigua maundu me maingi muno mambo yanakusomba bana ukarigwo nginya ni namna gani. Very nice, very nice. Thank you muno. Goku ni mushi watu gina watana jitagwo General Shohi wa Ithevethi na nitha mugwanje tigetie ndagika okenda. Good morning. Tunapelekana vizuri sana. Thank you muno. Na hatiri udetagaja maundu ni mega. Turathio wega na ngagikena ngacokia ngatho niwe we witikirite gukorwo ukinyitanira nani we witikirite tukorwo tugitwarithania nawe wega. Asante gukorwo wi Inoro-ini. Thank you, tunakupenda, we love you. Thank you muno kuria gwa 22989 andu matikira okire inge muno Njoroge muga tundu wa Savera na Ivasha ranjire mitambo-ini. Hena mundu uranjira etagwo Njoroge Machete kuma kuria Judith mzee wa nyama aranjira arenda rumwe rwa Musaimo sawa Ndegwa wa Nyandarua Nyama Tamu Products. Asante sana wi kuria OJ Mebre Ruiro. Ona mundu gwitwo Suleiman Kagwashi. Asante sana Michael Jogu wa Kivirigu. Thank you muno. Thank you very much. Nidamuona na wacheki sana 22989 ndomereri yaku igakorwo iginyeire ungigira kuria kwa Inoro FM Facebook fan page to live kuria kwa Inoro FM Facebook fan page ungigira ko maundu megwikorwo mega muno na ningukena. Asante ungithie hau ujariria we hau nitasikia nimefurahia zaidi na ningukena na wona wajariria we hau ninguigwa wega na ningucokia ngatho. Thank you muno we urathie na mbere na gututhikiriria. Ndio uratuthikiriria we mwana gani but ni njui ni uratwamukira no ugagitwamukira wega vio na ntukwendete. By the way, we love you, tunakupenda sana. Ngai ni egutwika wega, ni eguthia turathimite okahora na mundu ni ekuheo kiria arenda. Riu ri ndugitikire mundu wakwa witikire kuingira kuria gwa 22989 ujaririe ujire weekend yaku iratari atia na so far maundu maku maikarite ate. Ninguigwa ngenete na nitashukuru zaidi. 22989 ndomereri hau ona ungihota wingire haria hangi ha Inoro FM Facebook fan page kana kuria kundu kungi gwitwo YouTube. Koguo the ni ukungora na tuko live, tuko sawa, maundu ni mega na Ngai ni egutwika wega. Thank you muno ni gucagura Inoro. Mundu gwitwo Samike mundu wetagwo Jabez waku Mothaya ndakuona. Jabez Mothaya ndakuona. Nimekuona vizuri sana. Thank you very much. Acio ni aria marikitie kuingira kuria gwa 22989. Aya ndecirie twambiririe na icigire cia kigoco. Ruru ni rwa Rachel Njeri. Maria Quereire
Oh yes, wona mundu ungi urarathimwo. Tiga gukorwo wina kinyonga, tiga gukorwo wina kindu gigwitwo rumena. Tiga guiguira mundu uria ungi woiru ni tondu ni ararathimwo. Rwimbo ruu ngwititie ni muthuri ugwitwo Peter Gashau. Ruu ni Peter Gashau ari kuria kundu gugwitwo Seattle, Washington. Wo kunjirite ndumuthakire rwimbo ruu. Very nice. Araja tugeithia andu othe akuria kundu gugwitwo Seattle, aria mathikagiriria Gikuyu na aria maiguaga. Wasalimika sana. Thank you very much. Uginya ni mundu ugwitwo Tom Kangethe, mugeithie muno. Ugi mugeithia ari kuria kundu gugwitwo Atlanta, Georgia. Ugiona mundu ugwitwo Shege wa Step ari kuria Cocoa Beach. Onake mugeithie muno. Asalimie sana andu acio othe makigeithike muno. Thank you. Tareke nyabe jarie nawe. By the way, ni oi mweri uyu ni wa kindu gigwitwo Mother's Day. Mweri uyu wetano no wa Mother's Day. Na ni njui tumibango ni tuingi. Ni njui no ukorwo wina tumibango twa gwikorwo gitwara andu aku kundu na gutwara mutumia kana ona mamu wanyu nigetha gikenere muthenya uyu wa mwanya wa atumia. Na nikio View Travel riu maguthondekeire kiria kiretwo Mother's Day special. Na riu no ukorwo gicera Kenya na View Travel mweri uyu wa May wa Mother's Day. Angikorwo ni gicwaini kana ona githakaini kana ona kuria kungi ungienda guthie, twina marihi utangiona kundu kungi. Ici ni ciaria mekwenda gucera mari na View Travel. Riu taru no wende guthie kuria kundu gugwitwo gicwaini, uthie ukame kundu gugwitwo Pride Inn, mukawa munene muno witagwo Pride Inn from Mingo. Neno urathie na kindu gigwitwo SGR, ugathie no gacoka. No ucerie mamu wanyu na ofa ya mwanya ya View Travel mukawa-ini wa Pride Inn from Mingo Beach Resort. Ukenerere thiku ithatu iria ciretwo all inclusive ukihuthira SGR ina return tickets na kiria twitaga transfer kuma ciringi 35,000 hari o mundu per person sharing. Na no uhure thimu kana no twandikire na WhatsApp kugerera 0703 254 genda guthie kuria Jacaranda Indian Ocean Beach iria itagwo halfboard ya SGR package, ona kana uthie ku thiko ta ithatu kuria mwena wa Diani mukawa-ini wa Jacaranda Indian Ocean Beach Resort iria ni halfboard kuma ciringi 29,200 per person sharing. Na no uhure thimu kana utwandikire na WhatsApp o iyo ya 0703 254. Yes, ni akwira maundu ni mega riu mweri uyu ni wivange no korwo ati we ni warora andu aku, tiga ati gukungwira mamu wanyu tu na kumwira ati ki ni utigirire ati ni wa mu treat your mom, treat your baby, treat your wife. Maundu makorwo me sawa. Thaa mugwanja riu ina ndagika 2 gutikungi ni kwa Inoro ni mucii wa Utugi na Utana. Thengio muno ni ucagurite Inoro, ni ngwendete muno. Ithaa riri ni ukio ni ithaa riria tukoragwo tukiambiriria ndereti na muthenya wa umuthi. Ndereti ya umuthi ni njega. Ndereti ya umuthi by the way ni njega, onawe ni ukumienda. By the way, ungirwo discuss mwendwa waku ri, ungimunegeni ungimudescribe atia? Wirwo cohite tutaririe mwendwa waku ni thamburi iriku, kana mundu uria mwari nake ari thamburi iriku. Tokorwo ari mundu munegeni muno, tokorwo ari mundu utonaga wega waku kana utonaga nginya thaa ici mundu ucio ni munegeni, wiki atia kana atia mundu ucio ndonaga wega waku. Tokorwo hana uguo. Umuthi ndenda twarie uhoro wa endwa aria tuikaranaga nao kana tuikaraga nao no ni thumbura, ni andu a manegene matingikuhe thayu. Yani mundu ucio ona atari kuonerio ciana kana we humukaga ni undu wa inegene riria andu acio makoragwo menario. Kunegena hapa kule. Gutiri hindi one mundu ucio akona kawega gaku aturaga
we agaki wikaga uthiaga we wi mundu we wiki ndeto nyingi muno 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 muno. Ni ndenda twarie uhoro wa andu aya umuthi, na ndenda utwire no ko mwendo waku nowe mugiikaranagia nake na akorwo ni mwatiganire nao. Akorwo nginya ni maumanirwo ni wonire riu haha hari hatire na muturire kiuga kiura ruga no githii. Aya amuyu ni ndakuona wa muyu praise mitambo-ini muno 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 na kuona geithika muno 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 salimiana, thank you. Ndori atiriri toko mundu waku ni mundu ni type iria ringi ya kunegena, yani wira wake turaga inegene, uhota kudira na mundu ucio atia kawi munogu by the way no mundu wagite wakwira twire mundu ucio waku mutindikanaga atia, munasukumana namna gani, mutwarithanagia atia nake, kana no warugire no ugire nie ndigũikara ni ndathie. Aya ndeto yo niyo ndenda twarie nawe, ndeto yo niyo ndenda tuteretange twi nawe unjire baku hana atia ni saburi iriku by the way no tukorwo tukujanjagi guku nja guthii ukiyaragirie tuge ni maria wonete toko ni thina uria ugereire kagerera mathina nginyo nawe waikara uguo karigwo ngai uri mundu thamburi iriku uyu wakuhana gate wakuhana gate tokorwo ciana imwe iguaga igathie toro immediately marathon ni kumaka uthiaga ate 0722000720 Murata andu niyo indo andu mationagio ndanuko baona na mahumbira ndai yombo kagere mbutenjoya yombo kagere mbutenjoya ona ongiaka manyumba mangoro bandu kanyara leo tari utheni ni muigananitio gutire uri mioyo iri gutire uri mioyo iri thino gutire utangithinai na nyingi gutire utangirwara na ningi gutire utakuaga na ndungi turataka gogo na ndungi turataka gogo ona ungiaka manyumba mangoro bandu kanyara leo tari utheni ni muigananitio gutire uri mioyo iri gutire uri mioyo iri ate wina mbeca ndukehurire ngigithuri thino ni ya mutiganiro umuthi ni werucio ni ungi umuthi ni werucio ni ungi ona ungiaka manyumba mangoro bandu kanyara leo tari mutheni ni muigananitio gutire uri mioyo iri gutire uri mioyo iri ndege ngerago matuini na muico gaturwo thagiri kanyoni gaturaga riera-ini na muico nä irio cia thigiriri na muico nä irio cia thigiriri ona ungiaka manyumba angoro bandu kanyara leo tari mutheni ni muigananitio gutire uri
thigiri kanyoni gatũraga rĩera-inĩ na mũico nĩ irio cia thigiriri na mũico nĩ irio cia thigiriri ona ũngĩaka manyũmba mangoroba ndũkanyarare ũtarĩ mũthĩni nĩ mũigananĩtio gũtirĩ ũrĩ mĩoyo ĩrĩ gũtirĩ ũrĩ mĩoyo ĩrĩ. Oh yes, rwĩmbo rwega mũno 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 rwatũkinyĩria wega rĩu thaa 7:10. Good morning. Yes, asante sana, thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, thengio nĩ gũcagũra inoro, thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwamũkĩra, asante warathiĩ twandĩkĩire ndũmĩrĩri kũrĩa gwa 22989 rathimwo mũno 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 mũno. Nimekuona ndona mũndũ ũgwĩtwo Baba Chris kuma kũrĩa etagwo Baba CC wa kuma kũrĩa Mũngaria Kandara ajĩre mĩtambo-inĩ mũno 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 mũno. Hi shohi njĩtagwo Gaicũrũ, ndĩragũthikĩrĩria wega mũno na niko ndani ndĩrakũigua, very nice, thengio mũno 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 mũno. Nĩ ngenaga rĩrĩa ndona andũ makiuga ũguo. Waithaka chairman wa boda boda kũrĩa Ndũnyũ Njerũ aranjĩra inoro mĩtambo-inĩ, shohi niko ndani. Birishiba wabĩteithia, thengio mũno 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 mũno. He mũndũ ũrenda Peter 77, thank you very much. Ndakuona shohi nitafutie bibi age 24 kwenda chini, itagwo Patrick Mugodi kũrĩa Nyĩrĩ Darasa. Serious niĩ ngũcarĩrie mũtumia niĩ? Anyway, atiri ũndũ ũngĩ nĩ mĩtambo-inĩ mũno mũno mũno. Joseph Ndũng'ũ wa Naikuru Ndũgĩri ndakuona, nĩ ndakuona. Ona hena ũngĩ ũrenda mũndũ hai inoro, njarĩria mũndũ please. Kaĩ andũ magĩte atĩa andũ a Ngai? Kaĩ andũ magĩte atĩa? Kaĩ andũ kũrathiĩ atĩa? Kwĩna upungufu wa andũ? Andũ tigai itherũ. We wikare ũro hau ngũcarĩrie mũndũ niĩ biũ biũ. By the way, ndakwĩrire atĩrĩrĩ, angĩkorwo biũ ndũrĩ mũndũ rĩ, na nĩ ũrona hena gathĩna rĩ, ta thiĩ Huduma Center ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, kana ũthiĩ gwa cibũ ũthiĩ ũripote. Nĩ wikarĩte mĩaka iganona na nĩ ũrona rĩu nĩ ũrabatara kĩ mũndũ, cibũ nĩ egũkũhang'ĩra. Cibũ nĩ egũkũhang'ĩra, nĩ ũkũgĩa pipo. Ndũngĩnogithia haha ngĩcaria mũndũ avana. We wikare oro hau ũnyandĩkĩre tu message ũnjĩre sohi ndenda mũndũ. No, that is not, ũhoro ũcio ndũngĩhotekana. Andũ monekaga gũkũ, andũ nĩ aingĩ mũno mũno mũno, nĩ andũ aingĩ. Wewe tafuta utapata yako bwana. Wewe tafuta utapata yako na ako area tu. Niki ndahota gũgũcarĩria ũtũre ugaga ũrĩa ndagũcarĩirie kĩndũ kĩu. Sohi anjarĩirie gĩthanwa ngagwathire gũgĩikara pana. Ndenda ũcarie wĩcarĩrie, ndenda wĩcarĩrie maũndũ makorwo me sawa sawa. Anyway, thank you very much. Ndona Esther Gatimo mĩtambo-inĩ mũno mũno mũno. Esther Gatimo nimekucheki, ndakuona. Thank you mũno mũno mũno. Ndakuona arajĩra mĩtambo-inĩ sana, ndatusikiza vizuri. Thank you mũno mũno Esther witũ, thank you. Ndĩoria atĩrĩrĩ, mũndũ waku atari atĩa? By the way, mũndũ waku akoragwo atari atĩa? Nĩ mũndũ ũthumbũra? Yaani ũngĩrwo ũtarĩrie mũndũ waku ahana atĩa rĩ, no ũgĩe na ciugo cia kũmũtarĩria, no ũhote kũmũtarĩria? Nĩ mũndũ wa sumbua, nĩ mũndũ awambĩrĩria kũnegena, anegenaga nginya gũgakĩa, kana nĩ mũndũ ũtĩa? Nĩ mũndũ mũhoreri? No rĩngĩ no ĩkorwo we andũ arĩa matendete kĩndũ gĩgwĩtwo andũ ahoreri mũno. Ndĩrenda twarie nĩ tondũ o andũ aya othe nĩ makoragwo na disadvantage. He mũtumia utendete, he mũndũ ũtangĩenda mũndũ mũhoreri, enda mũndũ ũraria, nda mũndũ wĩna saiki, mũndũ ũraria. Aya ndenda kũigua kuma kũrĩ we, nĩ nguoya rĩu kuma he rwĩmbo rũrũ rwa Father Mbuyu
no thimå ngwambä kuoya thimå nä rä kå 0722 200 720 kana no å hå re neno ä ngä ya 0735 989 989 waku rä aca ona reke ngårie wega we å rä a watigire rä akå negenagia atä a arä må ndå wahanaga atä a arä må ndå wa makoro nä anegenagia ciana nginya onawe å karigwo kana nä må ndå hana atä andå arä a mendete ma arguments mendete tu arguments mendete maundu maingi muno makoagiu kunegenania toko waku hana uguo musurvivaga atia nao andu aya by the way 0722 720 wina ihinda rĩa thayũ na ihinda rĩa ihoru na nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũina na kũrĩra wĩna ihinda rĩa thayũ na ihinda rĩa ihoru na nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũina na kũrĩra makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩikia jehanamu ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩikia jehanamu gwĩtigĩra Ngai reke ngwĩre mũrata kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩa maũndũ mega gwĩtigĩra mũndũ maandĩko maroiga gwĩtigĩra mũndũ kũreithagia mũtego makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩikia jehanamu ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩikia jehanamu kaba kĩndũ kĩnyinyi wonete na thayũ kũrĩ ũtonga mũnene wonete no ami kaba kĩgui kĩmuoyo kũrĩ mũrũthi mũguo mũndũ ũrĩ muoyo nwerire mũndũ mũkuũ ndangĩrira makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩikia jehanamu ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩikia jehanamu rithanĩtie nake ũmũrute muoyo na gĩtũmi wĩke ũguo no roho wa ũiru Ngai ũtoĩ Kaini arumirwo nĩ Ngai nĩ gũita thakame ya mũrũ wa nyina makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩikia jehanamu ta
takimakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kahoya kawĩikia jehanamu. kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 *282# makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ takimakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kahoya kawĩikia jehanamu takimakio nĩ Ngai. kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 *282# kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Aikaria Gatũra nginya Gĩtũra Gathangari o nginya Mũthangari othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Atige mwana ũrĩa ciarĩire thogora wa ihu rĩake naguo tuĩke ũtũgũ na rũciũ gũkĩe werũ narĩo ira rĩũrĩire mũndũ ũguo nĩguo mbĩtwo kũriganĩrwo mũtumia no atige mwana ũrĩa ciarĩire thogora wa ihu rĩake naguo tuĩke ũtũgũ na rũciũ gũkĩe werũ narĩo ira rĩũrĩire mũndũ ũguo nĩguo mbĩtwo kũriganĩrwo kĩnjĩkĩre mbũgwĩro wĩ mwathi wakwa ndikanariganĩrwo kũrĩa tumanĩtie nĩwe mwĩhoko wakwa gwataira hĩro rĩakwa rũciũ rwakwa rwagĩra oingĩtanio nawe naigua ndeto nyingĩ na ngathoma ng'ano ombwe gatiganĩria nginya mwathi wayo o rĩrĩa mĩbataire nĩ ũndũ wa ũtungata mũmĩathi agaturura otagĩtunguru naigua ndeto nyingĩ na ngathoma ng'ano ombwe gĩtiganĩria nginya mwathi wayo o rĩrĩa mĩbataire nĩ ũndũ wa ũtungata mũmĩathi agaturura otagĩtumumu kĩnjĩkĩre mbũgwĩro wĩ mwathi wakwa ndikanariganĩrwo kũrĩa tumanĩtie nĩwe mwĩhoko wakwa gwataira hĩro rĩakwa rũciũ rwakwa rwagĩra oingĩtanio nawe.
narĩo thĩ twĩ ndũgũ narĩa tũciaranĩirwo ngacingimanĩrwo ndaiga mwĩhoko harĩo makanjarĩrĩra tondũ mũndũ no ariganĩrwo kinyikĩre mbugwĩro wĩ mwathi wakwa ndikanariganĩrwo kũrĩa tumanĩtie nĩwe mwĩhoko wakwa gwataira hĩro rĩakwa rũcio rwakwa rwagĩra waingĩtanio nawe mũrwaru aneoka mũrigitani wake erĩgĩrĩire mũno ũrĩa kuona wega maũndũ magacenjia gũkaritũha mũno hau nĩo njugaga nĩ Ngai ũhonagia mũrwaru aneoka mũrigitani wake erĩgĩrĩire mũno ũrĩa kuona wega maũndũ magacenjia gũkaritũha mũno hau nĩho njugaga nĩ Ngai ũhonagia kinyikĩre mbugwĩro wĩ mwathi wakwa ndikanariganĩrwo kũrĩa tumanĩtie nĩwe mwĩhoko wakwa gwataira hĩro rĩakwa rũcio rwakwa rwagĩra waingĩtanio nawe kinyikĩre mbugwĩro wĩ mwathi wakwa ndikanariganĩrwo kũrĩa tumanĩtie nĩwe mwĩhoko wakwa gwataira hĩro rĩakwa rũcio rwakwa rwagĩra waingĩtanio nawe. Oh yes, rũbũrĩtagwo kĩnjĩkĩre mbugwĩro nĩ rwa Paul Waiganjo gwĩtĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo wa Mũyũ niwe wanjĩra ndĩmũthakĩre rwĩmbo rũu nĩ arwendete mũno rũgĩtũkinyĩria rĩu thaa ici nĩ thaa 7 na ndagĩka 27 na thengio mũno we ũrathiĩ na mbere na kũndũmĩra ndũmĩrĩri yaku we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria asante nĩ gũcagũra inoro thengio nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ nĩ tũkwendete we love you na maũndũ nĩ mega rĩu rĩ njĩtĩkĩriai tu tafadhali tũkorwo tũkĩaria o kidogo ndĩrenda kũhingũrĩra thimũ yakwa ro rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩaranĩria rĩu ndagĩka ĩno na nĩ thimũ ndĩrenda gũkorwo ngĩhingũra ĩno ya 0722000720 nĩ maũndũ magĩkorwo me sawa na tũkorwo tũkĩaranĩria ndĩũria atĩrĩrĩ nĩ rwacemania na mũndũ ũyũ wa gĩthemba gĩkĩ kĩa inegeni andũ arĩa metagwo andũ arĩa yani mũndũ nĩ waku no nĩ mũnegeni ũrĩa ũtarĩ wona mũndũ ũcio nĩ mũnegeni ũrĩa ũtarĩ wona ona ndũngĩ imagine mũndũ ũcio anegenaga nginya ũkarigwo nĩ atĩa ta njĩra ya ndokai tokorwo we ũraikara maica maya magũkorwo atĩ biũ ũratũra ũgiagwo Noko ũyũ waku akũnegenagĩra nginya ũkarigwo nĩ namna gani ĩyo thimũ nĩ ndamĩakia thimũ rĩu ĩyo nĩ ndenda kũigua experiences ngwĩraga twaragia nĩgetha tũteithanie tiki hello Inoro kwerwo atĩa Kũru tũraria nao ũraria na mũndũ gwĩtwo rĩ ũgwĩtwo Mike Kasam atĩ Mike Tyson Mankasam good good Mankasam karibu sana weko asante sana wĩ mwena ũrĩkũ ndĩ mwena wa Kanairo wĩ Kanairo yes rĩu rĩ waku atari atĩa wakwa ndarĩ hũĩ nĩ mũhoreri na mũndũ etagia kũrio na agacokia kĩũria no makĩrĩ kuma kwa mahana na ndũndũ nĩ antakĩ makomata gwa kanai oragia ngĩthogothetwo ona atarĩ mũthogothe no aregeria gũthogotha nĩgetha tondũ gũrũ mũtugo wake nĩgetha ambĩrĩrie kwambũrũka akiugaga marĩa na marĩa atoĩ atha ici andũ cio mekuo no akũndakĩhana ũguo nĩnjokagĩria Ngai ngatho we toko we nĩwe kĩrĩa nĩwe hatari nĩwe agĩkorwo waku nĩ mwega rĩ toko we nĩwe thũrũgũ aca ũtikoragwo na hũ aya we ndũrĩ hũ
Nidi hura kedari hu na hali kama mayo kana sometimes ukinya umukari mugacoka na mukara mugathina na maisha mugaikara thi mukaraniria na ateka ithano ni kawaida na kaka ithano akawa kona yo na ndi na wana agacoka mutambo-ini good na mugathina na vita no nyende hure riri rwimbo mudika ni wakamada wake ruga para sweet para sweet para riu no nginya ndikunengereria na no ngigwega muno cio ni kuthikagiriria muno thank you muno ni wangenia na no ngeragia kuwathi muno ndireija riu ndona ni ingiraga akigwega muno thank you muno man Kasam the happiest man in this millennium. Thank you so much. Thank you very much man Kasam. Haya, hello Inoro. Ndani mwega. Ndi mwega vyo wewe mwega. Ndi mwega kitako wa Gideon. Karibu sana wa Gideon. Barago Odhero Corporation. Ate weko? Odhero Corporation. Odhero Corporation. Nikuo ngoragwo. Na ninyendete tabarĩra ciaku muno na nĩngũthikagĩrĩria muno. Nĩ ndakena. Rĩu rĩ tokoro waku akĩhana gĩthemba gĩkĩ tũraria ũhoro waki. Wakwa rĩ. Kĩndũ kĩrĩa wakwĩkĩte nĩ mwega mũno. No rĩrĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩte we ti mũnegeni mũno. No ningĩ kĩndũ kĩrĩa ekĩte we nĩ mũhoreri no maũru nĩmo onaga mũno. Aya nĩ akuonaga kĩrĩa maũru maũru nĩmo oĩ kuona mũno. Mwena ũrĩa wĩ maũru nĩguo arũgamaga naguo. Na gũtirĩ kawega ona kamwe kũrĩa kwĩna mawega rĩ kũu ndaragia no kũrĩa kwĩ maũru kũu nĩkuo ikwaria mũno. Ona nginya ndĩmwĩraga ngamwĩra atĩrĩrĩ we wonaga maũru nĩkĩ na ndũngĩona kawega gũtarĩ kawega ona kamwe wonaga ũngiuga wega ũhoro wako. Ta rĩu nĩkĩonaga mũno gĩaku kaũru gaku kaingĩ ona tiga niĩ wothe mũndũ wothe kanũ onaga maũru tu nĩ mwaragia ũhoro wamo. Haya ona ingĩũka gũcera ekũndora ũguo ambĩrĩrie kũnduta kĩrĩa aca tiĩtũ nĩ kũrora mũndũ nĩ kaũru gekĩkĩte kau nĩko ekuona na aria ũhoro wako mũno no kawega karĩa gekĩkĩte rĩ kau ndaragia ũhoro wako kau nĩ gũkirakiraga no maũru tu maũru macio mothe mistake icio nĩ cioĩ mũno kũrĩa thia waterera rĩ kũu nĩkuo arĩona kũu nĩkuo kũrĩa ũtaterethete ndekuona. Rĩu ũmũhandoraga atĩa? Rĩu niĩ nĩ kũmũ-understand ona ndimũtuagĩra tondũ nĩndamenyire ũngĩ-understand mũndũ ũrĩa akoragwo ahana rĩ ona ndangĩgakũhĩ ngoro na hanini. Rĩu niĩ ngamenya nĩ mũndũ wa mũthemba ũcio na ngamuoya ũguo na ndirĩ thĩna nake ndĩmũkuaga ũrĩa ahana tondũ niĩ ndarĩkirie kũmenya we nĩ wa mũthemba ũcio na ndacenjagia na ikaraga ũguo ona ndanditũhagĩra mbere nĩ anditũhagĩra no rĩrĩa ndarĩkirie kũmũmenya ũrĩa ahana rĩ rĩu niĩ ndamu-understandire na tũikaraga oro wega ona tũtirĩ thĩna. Nĩ sawa wakĩinũka ũmũgeithie. Nĩ ngũmũgeithia mũno. Thengio mũno ndakena asante. Kĩndũ kĩrĩa kĩracohire nĩ kũ-understand na understand mũndũ ũrĩa ahana no mũkue guo. Understand mũndũ ũrĩa ahana ũmũkue ũguo. Ũmũkue ũguo ahana. Na ndagakũnogie na ndagakũritũhĩre. Muoyo ũrĩa ahana. No mwende. No mwende. Good. Thengio mũno ndakena. Na nĩ mũgũtũrania. Thengio mũno. Thengio ndakena nĩ kwaria nawe. Asante sana. Hello Inoro. Hello, bwana Choi. Kũrathiĩ atĩa wĩ mwega? Wĩ mwega biũ. Karibu sana tũraria naũ. Tũraria na Wainaina kuma
Wainaina wa Juja Farm, karibu sana. Akena muno ni thimu yako kuingira mbere. Good. Niria kuria mbere kuhura guku nduri wahura ringi? Hurite no ndiragia na kanya ga kwaria mitambo-ini. Riu ndiakiingira mundu gwitwo Wainaina. Ndatigwo nderetie njega muno. Kaira kuhutia andu Wainaina witu. Na ngaigua ihutĩtie mũno tondũ mũndũ wakwa wa mbere rĩ aragia ta kameme kena mahiga mega. Yani ndakũigaga thĩ nĩ inegene. Inegene nginya gũkoma gũtirĩ gũkoma. Kabidi nginya ndĩmũhũre kisi one thĩ wendo nĩgetha tu wone ndagĩka igĩrĩ cia gũcũnga nĩgetha agĩkirakire akĩhingĩkanio. We riu hakinjire ha ukiuga ai enough is enough ukiruga riu yagikinyire handu inegene rĩgĩtuĩka too much. Nginya riu kĩremano tondũ thaa ciothe nĩ inegene. Anegenagira kuma nĩkĩ anegenagira mũno gĩkwĩgie ina maũndũ ma kuma yakaita aikaranga nĩ agĩganirie wamwĩkĩra kaũndũ kega ndarenda gũkaririkana araririkana tũmaũndũ tũrĩa tũtuaga nĩ kũnegena nginya onawe igue nĩ wa maka. Ona niĩ ndingĩona rĩu haha rĩ haha anga nĩ ndĩtegete. Ũkĩmwĩra rĩu niĩ nĩ ndaumĩra niĩ nĩ ndanoga. Inegene rĩu rĩagĩkinyire handũ rĩu rĩgĩtuĩka rĩu rĩtirarehe maũndũ mega. Nĩ kũhĩtania. Pole sana. Ũrĩa ũngĩ wonire nĩ wekire atĩ? Ũrĩa ũngĩ wonire rĩ? Arĩ mũhoreri hanini andũ aya matirĩkiraga. Nĩndũ kwaria hĩndĩ ciothe. No rĩu ũrĩa ndakĩonire wakĩmwĩra rĩu maũndũ mau nĩ ndaigua. Rĩu nĩ akĩnyihanyihirie no rĩu ũrĩa wa mbere ona nĩ gũcokerera inegene. Pole sana. Ũyũ wĩ nake rĩu thaa ici nĩ mwega? Nĩ mwega biũ ndingiuga nĩ mũru tondũ no maũndũ mao ma kawaida. Ndagĩthokire ngĩthoma kaũndũ andũ aya matirĩkiraga. Tondũ no mũhaka wĩke wega wĩke ũru negena. Ndarĩiganĩra no nginya negene. Haiya Ngai. Iga no hega tũtijiganĩre na ũyũ ĩ. Yara rĩu tondũ na ndetho inegene rĩrĩ nĩ ta mũtugo wao. No andũ amwe. No andũ amwe inegene rĩrĩ no mũtugo wao. Rĩu ngĩkĩona ũyũ to wakĩrĩ na rĩnini gũkĩra ũrĩa ũngĩ rĩ. Tũtijiganĩre na ũyũ. Nĩguo. Haya, thengio mũno Wainaina. Thengio mũno sorry. No kĩgeithanie kũrĩa kwanyu. Ndũgakĩmake mwena wa Juja Farm nĩ ngũkĩgeithia macambĩki othe. Thengio mũno, asante. Hello Inoro. Yes, niĩ ndĩrenda kũigua. By the way, acio nĩ arũme erĩ rĩu banjĩrĩte we. Andũ aya tiega. Andũ aya no manegene o make na karĩa ũyũ nake nĩ atige ndeto nyingĩ wa reverse call kwenda bari. Hello. Mũndũ ndakahũrĩre na reverse call rĩngĩ nĩ ndanjĩrĩria kũrakara. Tigana na reverse call. Hello. Sorry. Nĩ kwega biũ wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ndĩ mwega mũno. Karibu sana. Tũraria nao? Tũraria na Jane. Jane, karibu sana. Thank you. Nĩrenda rĩ nake ta mũratarĩ. Gũtirĩ ũndũ mwega kũnegena kana gũkira mothe ti mega. Rĩu ũcio nĩ gũkira. Rĩngĩ mũkĩaria ũguo mũgacongoirana kaũndũ ta ngarariani. Ndĩ no tũkorwo tũgĩrakararania nawe no niĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩrauga. Nawe ũkorwo ũrakararia. No ndĩ na ũma. Kaũndũ kau gatũma thiĩ ta ciumia igĩrĩ atekwaria. Haiya gagũkirĩra.
Ĩni. Rĩu rĩ, okorwo nĩ gũthiĩ hake wĩra-inĩ, ũkona aherehera. Ũgathiĩ rĩngĩ akauma na nĩ wĩra-inĩ. Agũti hau. Rĩu nginya mũthenya ũmwe ngĩmũria, ũkĩigua nunga nĩ atĩa? Otoka ho gagĩthiĩ. Angĩaria. Agathiĩ. Rĩu ũkarora ũkona atĩ ona kaba ũrĩa ũkĩaragia ndũĩ kwaria nĩ ta kwĩitũrũra. Mũndũ wa kwaria nĩ mwega, nĩ amenyekanaga ũrĩa arenda. Ĩni handũ hoyo ndũĩ mũndũ ũragĩkira ndũĩ agĩkirio nĩkĩ. Na ndanagĩkira nĩ thayũ uma hau atĩ nĩ thayũ watũmakire. Ĩni ũguo kwaria na gũkira gũtirĩ ũndũ ũngĩkorwo kĩgathĩrĩrio mũno. Ĩni. Koguo kaba nginya wa kwaria. Tondũ no akwĩre kiugo ũmenye nĩ hararakarĩra, no ũmenye harĩa kũigĩte. Harĩ ũyũ mĩnegenera-inĩ nĩũmenyaga mũndũ ũyũ rĩ ndũĩ no rĩngĩ kũringana na itĩo iria mũtĩanĩte akwĩre kaũndũ ũtakaria, yani kena ruo. Na rĩngĩ kaumania na inegene, rĩu ukamenyera hau mũndũ ũyũ akũigĩtio. Otherwise nĩ ndakena mũno, ndirĩgĩte kwaria nawe. Rĩngĩ ngeragie karega. Thengio Jane, na nĩ wona nĩ ingagĩra nĩ icikorwo ciĩ nyingĩ mũno. Nĩmenya nĩ ndarĩkirie kũmenya rĩrĩ. Ndarĩkirie kũmenya atĩ ungumania wa kuoera mũndũ thimũ. Ona ndicionaga, in fact ona ingĩenda namba ya ĩyo ũrahũra nayo ndingĩmenya nĩ ĩrĩkũ. Rĩu so thengio mũno na ũkĩhũrage kaingĩ nĩ twakena Jane witũ. Hũraga reke ngwĩre ndũrĩte ngũthikĩrĩirie. No nĩ ndĩraconoka ngaugaga nduma mwana ũyũ ũheagwo ũhoro nĩ andũ angĩ ta baba na mami rĩ. Ngaigua thoni. Rĩu ngĩrora ngĩona tũtiraria face to face rĩ. Ndona rĩu na ngakena ĩnĩ. By the way nĩ njiguaga ngenetio nĩ ũhoro ũyũ. Asante sana. Thank you mũno na Ngai arathime. Amen ona etagwo. Thank you. Na family, thank you. Good. Tukwamba tuikirie ro hanini. Thaa ici nĩ thaa 8 ĩtigĩtie ndagĩka 17. Thaa 8 ĩtigĩtie ndagĩka 17. Bonire duda Jugi atena nieti njambanda kona na maito Kanyitereire na duda konyitete siande Ike no vio ninge mushirie na oke Denge ona wamedhambia no irendunga Giondona gatare iroto Tingia menyire tigandonire nguo ciaku Matigari mambagitiria waotherete Noka inoko kenungaga tatairia rori Chugi atena nieti njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siande Ike no vio ninge mushirie na oge Denge ona wamedhambia no irendunga
mwene kekweli kagereria mwana kendo kanige karaka kwa mona gakaya wangorokie kidendo ile nduereire kama hona ndimenye chungi atena nieti njambanda kona na maito kanyitereire na thutha konyitete ciande keno bio ninge mushiria na oge thengeo na wamethambia no ire nunga chungi atena nieti njambanda kona na maito kanyitereire na thutha konyitete ciande keno bio ninge mushiria na oge thengeo na wamethambia no ire nunga. Oh yes, atagwo Joy wa Macharia riu rwitagwo Tijaba. Tijaba. Rwimbo very nice. Rwimbo very nice ratukinyiria wega riu thaa ici thaa 8 itigitie ndagika 13 Yada tuthie na mbere na ndereti ino ndioria kaundu kahuthu muno waguotaria te toko ni mundu uria wa inegene riu ginya ni ndaigua gukirwo ati ginya wa gukira ti mwega wa kwihorerera ti mwega ati wa kwihorerera ti mwega riu ri ginya ngakirigwo kai mwendaga ati andu aya kai mwendaga ati hello Inoro. Aya, hello Inoro. Hello. Yes, we mwega. Imwa muno. Hello. Turaria na umunene. Mwaria na muthuri ukiwetwo gato maiti kuma Nyandarua. Ate turaki maiti. Gato maiti kuma Nyandarua. Karibu sana. Ni wakwa. Wakwa ni wa muthemba ungi tondu ni ikukira taiganwa. Aya akiraga ki. Akiraga ki. No atua gwika kiundu. Auga kiundu gikomaki. Gikomakie ginya riu no weka riu nu. Gwika ta kiundu ta kiriku. Ota gukora maundu marahingireirie ni uhinga. Oka gwika kiundu gakoraga atiwe aturite abangite kiundu ageka na no ageka. Tariu ni ta kiundu kiriku ari eko kamako karigwo mundu ni wa inagadi. Ni riri. Oko ni ndura mukani yari. Halo. Ndi akuigwa Oko ni ndura mukani yari. Ari kira no arika. Egukira no arika. No no gega kiundu. Kiundu kupiga yukutura. Riu karibu riu mundu uyu mutura na kiasi ali. Edona. Ne ndaga ndona mutumia ucio quality ya utbere. Ukikiru kigata mundu ukwaria. No mundu tekoria ni murumo tondu ngimenya ni nduri kwangika. No nduri agike no ko thina hari muturi wa muci. Yes, niguo. Tondu riu urikaraga hithi ciothe ngoro yaku ready to always. Irio gikuhe. Wa muria iyo kiki hanire o. Ili kiki kama muzi kwa nini? Gutie kwaria. Iyo kio mo gutwara nake. Guy. Ndio no je thina. Ni thina riu dikaraga ogwo dikare tondu ni ndeciragia no gacenjia mundu uyu. Haya, ni wiciragia no urithi uguo ogie ungi. Ini acenjio tu na kurite na miaka 40. Atena miaka 40 Ate na miaka 40 mwene na miaka 50. Na muikaranitie miaka igana nake? Njikarite nake miaka 30 niguo ndirakwira. Na no urenda gucenjia ona muikarite yo 30? Ari akinyite nginya nduke ona nginya athituka ona ukugutha ria ukugutha. Haya, wetiga itheru ni utandukagwo.
gugwatura ngai nĩ ũringagwo ni kayo na thaici itari njera ati thaici ona kiri njera ni kundema ngetheke tu tafadhali yani nĩ erĩga gũgũtema akĩnyitwo akiohetwo mwaka mũgima ona so hingĩrĩte kwaria nawe angĩkwĩrora ciakeirwo ngai ikundema haiya na akiohwo nĩ jaji na ũmenire mũno na nĩ amuohire mwaka mũgima akuma mwenge na niĩ ndirona moke tũikaranie niĩ rĩu ũgwĩka atĩa rĩu no mũthĩ nyuma nyahururu ndenda kũbairwo citongĩ wa kũmũruta gũkũ divorce wenda gũbairwo divorce tondũ rĩrĩ ona ũngĩikara thĩna toyo atĩa na nĩ thĩna mũnene akũtemire kũ andemete mũtwe ngai mũranĩtie kĩhihi ĩndĩ wengia kĩndema kũguru rĩu ũrenda kũnjĩra gũtemete maita merĩ ĩndĩ rĩngĩ kũnja tũra na rũkũ rwa riko nĩ mwatũ karĩ mũndũ ainagani ũyũ ndageria gwĩta bamĩrĩ ciao matiĩtĩkagĩra gũka bamĩrĩ ciao cikwĩraga ciregaga ngeta athuri magacira ũhoro ũcio ũkahanana wathira magĩkinya kĩhingo-inĩ agacokerwo ũrĩa arekaga ndangĩtiga kuma hau ũtharia rĩu ngĩikara mũndũ ta ũyũ atĩ nĩ ũrĩ wamũnyita umagarĩte nja ena ndũgũ cia na nja na kũu nginya gũciara agĩciarĩte aiaiaiaiaia ena ciana itarĩ ciaku kũu ni gatagatĩ kũrenda nginya mwana wa gatagatĩ-inĩ na nĩkĩ gĩtũmaga mũikaranie kana nĩ ũmwendete mũno hihi ndũĩ niĩ nĩ ndendete family gũtirĩ kĩndũ kĩruta mũndũ wendete ũndũ kwenda family nĩ kĩndũ kĩega tondũ nĩ ũndũ wa maica maku ma rũciũ no rĩu ũrageria kwenda ũrĩa ũrageria kwenda ndũngĩmenya rĩu angĩkwo atĩa ũrageria kũmwenda ũkageria cia ũrĩa wothe ũngĩka na gũtirahota rĩu mũndũ ta ũcio angĩkwo atĩa pole mũndũ ta ũyũ angĩkwo atĩa agĩkorwo tha ici prison na tha ici ahohimu mwaka nĩ jaji nĩ kũrakara nĩ kuona maũndũ marĩa angereirie angĩkwo atĩa ũcio nĩ hatari na ndaragia kwaria gwake no akũrumie ngai ciana nĩ imwendete tokorwo ciana nĩ imwendete mũno kana nĩ mwĩtigagĩra gwĩka atĩa ciana nĩ imwendete kana nĩ guoya ikoragwo naguo nĩ imwĩtigagĩra mũno hihi ciana ciake ciana ciake nĩ cihana ta cimwĩtigĩrĩte mũno na nĩ ng'ima ciana nĩ ng'ima no imwĩtigĩrĩte mũno nĩ ndamaka nginya ndagĩka ya mũico niĩ ngĩamua ngĩaka nyũmba ĩngĩ ndĩkĩrĩ o mũgũnda-inĩ gwakwa ngĩaka nyũmba ĩngĩ na rĩu nĩho niĩ njikaraga ngĩkamwana nĩkĩo ohirwo nĩ njaji okire kũndemera okire gũgũtemera gwaku harĩa ningĩ ndĩmweri agio atĩrĩ nĩ njaji mũthuri nĩ agathayũ gwake agathayũ biũ aka nyũmba yake harĩa wacoka wathiĩ kũmũkorwo hau wathiĩ kũmũtemanga moko ũrenda athiĩ na kũmũthuri aikaraga igũrũ ta nyoni kana ũrenda athiĩ na we wĩ gwake rĩu angĩkwa agũtemire mwaka ũrĩkũ nĩ banga nĩ ndanyitire nĩ banga wanyitire nĩgetha ndagagũteme mũno nĩ banga ndĩna gatoka iria haha rĩu ndĩregita nako ngĩgita nako rĩ tĩo ndakĩnyitire banga ũcio mũndũ nĩ athũka ruta banga ndakĩgucia agucia ĩtũngire ũkĩndeme nĩguo ĩngĩtemwo ciara igĩrĩ mwanake wake agĩkorwo nĩ okĩra akegũka akĩmũnyita amũnyita na thutha nĩ wahotire kũmũtinga banga haiya ũcio mũtumia akĩrĩ mwaki mũtheri okia wamenirwo nĩ njaji ũrĩa ũranjanjia kĩwa mũtumia wa mũndũ ũu rĩu ũira ũkĩkĩingĩra wega atĩ nĩguo eka ũira ũkĩrutwo nĩ ndagĩtarĩ ũkĩrutwo nĩ mũthigari
ciana igikirega kuruta uira ciana nĩ icaidaga nake kana nĩ cicaidaga nake atiki ciana ci mwena wake imwe yidu ciana always ireke gwire coi ciana ubije idikioro ikoro ikirira idagida always ndui kana oyo eguo rĩu ciana cikaraga rĩu iria njega urona muhĩndĩ mũkĩaria nĩ njega aya kũrĩ iria ningĩ ci mwena ũrĩa wa nyina tondũ ta ici ciarĩtwo nĩ mũndũrũme ũyũ rĩ icio no icoke na gũkũ kweli aca nĩndũ ũkĩona ona icinda ona rĩmwe ona igacinda kũu gwake kwa mũndũrũme ũyũ tondũ na mũndũrũme onake ũmbĩte nyina wao nake arĩ o haha aiya ndatarĩ thĩna mũnene pole sana niĩ ndakũiguĩra tha no ningĩ rĩ nginya nĩ thirikari njehererio mũtumia ũyũ kabisa we gĩthiĩ igoti-inĩ ũrore nĩ atĩa gũkwĩrwo Ngai agũteithie yeco ithe wa ngaru ndĩti mũgũnda na hau haĩ kũrĩa Mwenje kana mwena ũrĩkũ haha gĩtĩo kĩrĩa Karandi rĩ harĩa Karandi ndahona ũingĩre hau Thĩria nĩ ndakuona Thĩria nĩ ndĩkũĩ hau good thank you mũno ndũkĩgĩa na ihinda rĩega ndakena nĩ kũingĩra ngeragia ũrũra ndĩingĩraga ĩrĩte kũingĩra ũracia rĩa twaragia nawe ũhoro wake ningĩ aca nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ no ningĩ nĩ ũndũ akĩona nĩ ingĩraga nĩ akĩingĩra ndakena mũno thank you very much thank you mũno ihinda rĩega we ucio nĩ akagereire by the way nĩguo gũkagerera ucio nĩ akagereire ti atĩ nĩ maheni hello mũthuri wĩ mwega baba witũ ndĩrĩ na ũru kabisa karibu sana tũraria nao ndĩtaga wa Karanja kuma mĩcene ingĩ no ndere tithikĩrĩirie na ngakĩigua cio mũthuri akamĩte mbogo ũcio nĩ we ũcio rĩ ũcio nĩ acemanĩtie na nyoni ndũrũ rĩu rĩ nĩona nĩ hema rĩrĩa ngereire ndĩraria athuri ta acio ũrĩa ingĩ kai tondũ niĩ wakwa twĩ nake mĩaka 37 37 ciana nĩ ng'ima tondũ ũrĩa mũnini form kũrĩ mahikanĩtie kũrĩ mahikĩte na rĩu ndagĩka ĩno tũraria nawe ona ndarĩ mũciĩ nĩambĩte kwĩhe cuguri kwĩhe cuguri nĩ kũmaanisha atĩa kwamba gũcoka kwao nĩkĩ kaĩ mũhĩtanĩtie nĩ mwĩrĩga hihi kũhĩtania kũhĩtania kũrĩa tũhĩtanĩtie nĩ ona njagĩte mũndũ ũngĩhekĩrĩra ndĩrenda arĩa mathikĩrĩirie manjĩre tondũ ta kiumia kĩmwe kĩhĩtũkĩte gĩthiru kwarĩ mweri 25 he handũ ndamwĩrĩte nĩ ndatũmwo gũtwara mũndũ Gĩthũngũri na niĩ ndĩ mũthuri wa kanitha agĩtũtũma tũgĩtũmwo tũrĩ athuri a kanitha tũmũtware mwatũmwo mũtware mũthuri ũngĩ na nĩ mũtumia wacokagio kwao aca kana nĩ igongona kwarĩ arĩ na igongona rĩa gũthiĩ kũhoya kĩrathimo kwao na no mũcirika wa kanitha rĩu na niĩ ndĩ mũtongoria wa athuri agĩtũtũma ta athuri athuri magĩkiuga nĩ mekũmũhe kanyamũ na kĩrĩa mekũruta makĩhe tigiti mandũme tondũ matiĩhota gũthiĩ andokire ndera mũtumia akĩgũrũka nĩ wacio meragwo akĩmbĩmbĩ yuga karĩ o ni ndũmagwo ndaigua ndĩitherero ndaigua ũguo atĩ nĩ nduragia ngoro yake aiya ndendaga ũtũmwo rĩu ngĩkĩrigwo nĩ atĩa na niĩ gũgĩtũmwo Juma gũkoragwo kũhana tarĩ kawaida gũthiĩ ũthoni ndeto ĩyo ngĩkenina tondũ ndamwĩrĩte mbere ya hĩndĩ ĩyo rĩu rĩrĩa gwakinyĩrĩire tarĩki 24 Jumarĩ ngiuma kambĩ ũrĩa andũ magĩthiaga tondũ nĩkuo ndakĩrĩ kũmenya ũrĩa tũgũkĩroka gũthiĩ ndainũka ngĩũka ngĩkĩra mũirĩtu njĩkĩrĩra bathi mwaki ngũhũra mũbuto bathi
Njikirire maĩ mahiũ njigire handũ ngoya rũciũ tene. Rĩu twathiaga thaa ĩmwe na nuthu na nĩ ndokĩrire thinacara na nuthu. Ndokĩra ndetha maĩ ngĩmaga harĩa maraihu. Ngiuga hatirĩ na thĩna nĩ ngũgĩthamba na maĩ. Ndathita ngĩgũtaha maĩ-rĩ. Ngĩkĩra maĩ ngĩkora kĩraĩ kĩngĩ kĩnene gwĩ kĩrĩa ndethambagĩra-rĩ. Iratũ ciakwa ciothe nĩ iraringirwo hwaĩ ndakoma. Haiya, nginya iria uma ũthiĩ nacio. Nginya iria ndĩraigire hwaĩ ndirĩ iratũ ciothe. Ngĩkora ci maĩ-inĩ. Rĩrĩa niĩ ndonire ũguo-rĩ na ngiuga na ngoro ndigũtĩra. Nake rĩu ndĩrathiĩ bafu nake ngĩigua hingũra ngĩti. Agĩgĩcomoka agĩthi no niĩ ndiecirĩtie nĩ gũthiĩ athiĩ ndecirĩtie hiathi gatuka kĩhatwa nĩambĩte kũhingũra riko ngĩciria gĩraga cukari. Ũguo niĩ ndoima bafu ndiamũkorire. Na njĩra nguhĩ nĩ ndathire na njĩra iria ndathire nacio. No ndagĩcoka ndiamũkorire. Ona nginya ũmũthĩ ndarĩ aracoka. Na niĩ ndiahũrire thimũ na ndarĩ ahũra. No ahũrĩrwo nĩ ciana ugaga arĩ o kwao na ndarĩ na ihenya. Rĩu nani ngakira ngariuga atĩ ngarigwo nĩ atĩa ingĩka tondũ ndĩramuoire na mbica ĩngĩ ya gũkĩona na ndĩ toro no angũthe angĩkorwo nĩararinda iratũ onani no ngĩrindanio. Rĩu ndeto ĩyo ngakiuga arĩa marathikĩrĩria manjĩre mbatiĩ gwĩka atĩa tondũ he handũ mũndũ agĩkinyaga agatuĩka kĩrimũ. Ngwĩciria rĩrĩ ona hihi no megũtũhe woni wa oro rĩu. No ngwĩciria ngwambĩrĩria na wakwa. Atumia rĩmwe-rĩ nĩ mendagwo makamba nĩũigua gũkĩrwo nginya thubu nĩ wĩkagwo atĩ nĩgetha wambe wĩikie thathi. Thubu ya thathi nĩ hũmũkagwo. Nĩ hũmũkagwo ĩndĩ iguaga ũguo. Nĩgetha agoka akwĩre maũndũ marĩa mothe makĩrĩ ngoro-rĩ, were kĩambe ahurũkange ndũkaigua wĩna thĩna. Wathiĩ kũmũgĩra atarĩ aranina maũndũ macio ngoro-inĩ-rĩ, nĩ ũkuona thĩna. Ona ndũkambe kũmwarĩria mbe ũtigane nake. Ona ndũkagerie reke rĩu kĩndũ kĩrĩa ekwambĩrĩria gwĩka-rĩ nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ yani ndanjaragĩria. Ona rĩu nĩ ekwambĩrĩria gwĩcokera rĩrĩa ona ndũreka atĩ ndũracugurika, ndũrĩ na cuguri, we ũthiĩ na mbere na mũtũrĩre waku o kawaida. Thiĩte naguo mũno. Ũthiĩ akorwo nĩ kũrĩma ũrĩmaga rĩma, akorwo nĩ umagĩra ũkarũma kanyama hau na thurithi ũrũme inũka maũndũ mathiĩ. Ndaigua ta ũtarĩ na ciana nini, ndaigua tarĩ andũ anene. Andũ agima. Rĩu-rĩ hau ona ndũrakĩmaka mũno tondũ ciana cikĩrĩ oho. Rĩu we aikara ecũrania rĩrĩa ũkona acoka-rĩ tondũ we tiwe wamũingatire-rĩ. Ona tiwe wamwĩrire ume athiĩ-rĩ. Niĩ ndĩronaga anja nĩ kana nĩ egũka niĩ ngire ta kĩrimũ aikagwo ndĩciragia atĩ ĩyo nĩyo rĩu mũndũ ekaga rĩu ũgagĩkira we akamba kũrigwo atĩrĩ mũndũ ũyũ nginya iratũ ngĩmũihũgĩria na ndanjarĩirie agĩthiĩ ndaririe. Mũndũ ũcio nĩ arigagwo mũno. Rĩu we nĩwe ũgoka gũkũherera na agĩkwĩre nĩkĩ kĩarĩ na tondũ we nawe ona ũkĩheragĩrwo nĩ ũgakĩũria ciũria nĩkĩ ndahĩtĩtie gũtũmwo nĩ thĩna na nĩ ndagĩkwĩra nĩ ndĩratũmwo. Rĩu nĩgetha agĩkwĩre nĩgetha angĩkorwo he handũ we mwenyewe ũgakorwo nĩwe nawe hĩndĩ ĩno ĩngĩ no ũgakorwo hĩndĩ ĩno ũgũkorwo ũkirĩte onawe no gũgĩciria hihi kũrĩa ũngĩakorirwo ũgĩbacĩtie tondũ mũndũ nĩ mũndũ. Mũndũ nĩ endaga gwĩciria kana hihi nĩwe ũgĩthiaga mũno mũndũ ũyũ agakwaga mathaa mothe. Niĩ ndũraga mũciĩ ona thaa ĩmwe nĩ hinya mũno ekinye ndĩ nja. Rĩu nĩguo ndĩrakũra rĩu we wĩra waku rĩu ihinda rĩrĩ ũgũkorwo ũhorerete-rĩ nĩ gwĩciria. Mũndũ nĩ aroraga no ũkorwo ona ũkoragwo wĩ mũciĩ
na rĩngĩ mũndũ ũcio he kaũndũ endaga na rĩngĩ gatikoragwo gakinyanĩire, no ningĩ nĩ wega wambe ũkire ũhorere oro ũguo ũkamuona o ũrĩa athire ũkamũigua oro hau. No ningĩ nĩ athuri arĩa maratũthikĩrĩria mũndũ ũngĩenda gũgũteithia nĩ egũkwarĩria. Asante sana. Thank you. Mathĩna ma arũme nĩ maingĩ andũ a Ngai. Mathĩna ma wanaume. Anyway, we nĩ marĩkũ ũragerera? Toko waku akũgereirie maũndũ karigwo nĩ namna gani? Jariria 0722200720. Hello. Shohi. We mwega? Ndiena kaũru. Karibu sana. Tũraria nao? Aria na Siroga Joskai. Aya athuri anga nĩ maikarĩirwo Ngai. Ti kwega waigua kwĩna mbura. Wamenya mwana atarĩ onde methio wainaga na nĩ gwathũkire bũrũri ti mwega ona hanini. Ngai. Rĩu ũyũ wa thutha rĩ. Akiri ũguo wa mwĩra. No ũrĩa wa mbere rĩ. Ingĩmũ advice atĩrĩrĩ. Kĩũra rũga. Hau hatirĩ mũtumia. Eki ũguo Ori wari thĩinĩ rĩ. Ethe survey. Kamũgũnda kau gatũrwo njarũ ici. Igĩrĩ. Kau kangĩ endie. Neherere kũu tondũ ũcio nginya rĩu ona heo divorce. Mũtumia no akamũragithia. Aremwo nĩ kũmũkinyĩra nĩ kũmũragithia arĩmũragithia. Ũyũ arĩbanga ũrĩa gũkua. Akũbanga ũrĩa gũkua. Tondũ banga ũcio ũranyitĩrwo igũrũ rĩ. Ngai kũrĩa atumia mahana mbogo we ũcio nĩ hatari ũcio. Eki ũguo nĩ matũma nginya debate ĩrĩa uma nayo nĩ yora rĩu. No ĩgũcoka ndũkabake. Eki ũguo Mbere umĩte thĩinĩ rĩ. Nĩ ethe survey. Etha survey mũgũnda ũcio watũrwo njatũ igĩrĩ. Ndakamũtigia atarĩ handũ tondũ ena ciana ciake. Ti mũtumia ndũrĩka atĩ ena ciana nginya gatagatĩ-inĩ. Mũthuri nake kaya ngorogeirwo kĩ ona arĩa mũikaragĩrwo cabaci cohi. Ũyũ nĩ mũtindĩke ũyũ rĩ. Ũyũ nĩ mũtindĩke ũrĩa ndaigua. Nĩ eki atĩrĩrĩ. Nĩ tũrathiĩ njatũ igĩrĩ nĩ tondũ ena ciana ciake na nĩ mũtumia wake. Onetia divorce rĩ. Mũciĩ ũcio ndakarehe mũtumia ũngĩ, mũtumia ũrĩa arĩ muoyo. Ethe survey, endie kĩahũ kĩmwe. Na agũre kũndũ kũraihu. Atakamenya kũrĩa arĩ. Cohi mũndũ nĩ makare nĩ agathiĩ korogoco gwethera ngoro thayũ. O harĩa ĩrĩonera thayũ. Ngoro reke ngwĩre cohi ũtonga wothe ndũrĩ bata ta kũhe ngoro thayũ. Nĩma nĩguo. Nĩma. Ngai nĩ amũteithie mũno. Atige gweterera atĩ ume thĩinĩ atĩ nĩgetha eki atĩa. Ĩbange tene ni tene atige gweterera. Ici. Ona koni rũciũ nĩ arokĩa the survey yako nĩ arĩ taito mwe na taito yake. Na koni kanini nĩ eherere nĩ athiĩ kũraihu mũno nĩ eherere mũtumia ũcio. Agethe thayũ wake. Athiĩ wĩ thayũ wake kĩndũ kĩa mbere ũmenye atĩrĩrĩ. No nacio hingwĩre ũndũ ũmwe. Mũndũrũme tawe ũguo no ũmbane. Ciana igathiĩ nginya university. Mũtumia atoĩ. No mũtumia angĩthiĩ nja. Mwathani tũkona igwe tũgĩe ũrugarĩ ũngĩ na mwĩtĩo. Tũkanyarara ũrĩa mwĩ nake. Na mũtumia kĩndũ kĩa mbere nĩ anyaraire mũthuri ũyũ. Nĩguo. No igua nginya mũthuri ũrĩa ũngĩ waciarire ciana iria nĩ okaga. Ĩkũrora. Ucio mũthuri eke tuge kidogo hau hena maswali kadhaa. Hena maswali kadhaa. Ucio mũthuri nĩ eke wega nĩ akoni anjigua rĩ. Rũciũ rũrakia rĩ. Aroke kũgaya indo ciake. Aroke kũgaya indo ciake. Na umagare. Umagare athiĩ kũraihu mũno.
ona nä ariganä nä arä na bamä ä o tondå hau nä kaburi au banga maita matatå cohi na nginya mwatå wa må twe na nginya mwatå wa må twe å cio må thuri nä agereire no ningä rä tå må hoere reke atue matua nä make tamba thikä rä ria ngwä rä atä rä rä ko nä aheane hä iria na gå thwo rä ona tå tingä hota gå citara na kå imå kaimati må thuri å cio ndä ramenya ndaheagwo nä umagare å rakä heo na nä mbara å ratå ngio kaä autihega reke tå må hoere Ngai nako nä anjiguä kä uguo ndamwä ra aya sawa sawa thank you muno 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 asante haya 0722200720 thaa inyanya ina ndagika 12 Shiroka Muranga Idewa wairi moisi nethacigana uria gwakwa nyumba na gutio ndureka mukagwa urathimo wa mwira meeting ne mucemanio riku tenagwo ithueri na nie ndinjui aja ndigituika mukagu na ndigituika nyina watwana tou twaku nukira mukagu na toma wa twaku ne maisa ithuĩ tũra ria wacuria ndeingate na thamaki gutirio ndikekire na ndare mufataru onengeririe kiende ngĩmba kwĩtũrũra na niĩ ndĩnjui aja ndingĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku nũkĩra mũkaguo na tũmaũa twaku nĩ maica ithuĩ tũra rĩa wacuria ndĩingate Honorable Dennis Itumbi Baba Igwega Ikuga ndikwendete tondu ndakwira uthie niĩ ndĩ mũtumia nĩ njũĩ ruo rwake wĩra umire tene ũkatwakenanĩra tarora nĩ gũtuku ndagũthaithoka mone niĩ ndĩ njui aja ndingĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku nũkĩra mũkaguo na tũmaũa twaku nĩ maica ithuĩ tũra rĩa wacuria ndĩingate Studio 56 Wakwĩra niĩ ndĩ njui aja no niĩ ndĩ njui njũgĩ mũhuko wa bamĩrĩ ngĩndaga itherũ naguo ngĩruma mũtumia ndĩagaire ndaheo tondũ ona ndaga kũrĩa ngĩmarĩrĩa niĩ ndĩ njui aja ndingĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku nũkĩra mũkaguo na tũmaũa twaku nĩ maica ithuĩ tũra rĩa wacuria ndĩingate cigana uria gwakwa nyumba na gutirio ndureka mukagwa urathimo wa mwira we meeting ni mucemanio riku twĩnaguo ithuĩ na niĩ ndĩ njui aja ndingĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku nũkĩra mũkaguo na tũmaũa twaku nĩ maica ithuĩ tũra rĩa wacuria ndĩingate Mheshimiwa Gathee Wanjeri Mwambagĩra kũ Salimia John wa Phone Place
Getagwo Ciruka Moranga rwimbo rwitagwo nie ndi njui ya nja. Very nice, very nice. Rwega muno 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 ratukinyeria wega thaa 8. Riu ina ndagika 20 ina ndagika 16 ina ndagika 16. Thengiũ muno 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 na nĩ ndereti tũrathiĩ na mbere. Niĩ by the way ndirauga arũme mena mathĩna maingĩ ũũ. Arũme ndirauga mwĩna mathĩna maingĩ ũũ, no reke ngwĩre rĩmwe nĩ wega tũkarehaga ndereti ingĩ mũkaigua. Hello Inoro. Inoro kwega tia? Nĩ kwega biũ we wĩ mwega? Na niĩ njĩtagwo John ndĩ na Nyuki. Karibu sana John witũ. Ndire ũru. Nĩ ndaigua debate. Rĩu rĩ ndeto nĩ wamĩigua John witũ? Ndaigua athuri marĩ hau makĩaria mahana ta John. John nake rĩ. John nĩ marĩkũ aragerera we? John maragerera kwanja nĩ maritũ mũno. Ta tũhe twahota gũkorwo twĩna kĩhonia twaga tũthikĩrĩrie. Mũndũ wa maitũ nĩ ndagĩire mũtumia wakwa wa kerĩ mwaka wa 2015. Mũtumia ũcio nĩ mũtumia mũgũre. Autĩrwo nginya magongona marĩa Gĩkũyũ maya nĩ mwatĩ na harika. Na nĩ ũndũ mũtumia ũcio ndamũhikirie na kana kairĩtu na kanini ka mwaka ũmwe na nuthu kahĩĩ. Kairĩtu nako nĩko karĩ kanene karĩ grade 3. Na mũtumia ũcio nĩ acokire akĩingĩra kana gakwa kamwe. Akĩgĩa gaku kamwe? Mwaka wa 2017. Nĩ tũikarire nake mũno wa kwĩ mĩaka 9. No kũrĩ mwaka ũcio ũngĩ Dithemba mweri 10 rĩ. Nĩ ciatharirie nginya nyũmba mũrango. Na thĩinĩ wa kũrĩa tũkomaga. Agĩkua indo ciothe cia nyũmba. Agĩthiĩ agĩkombora nyũmba handũ distance ya kuma harĩa ndĩ distance ĩyo ta kilomita ta 4. Agĩkombora nyũmba. Kuma nĩ hau agĩkombora nyũmba rĩ. Rĩrĩa mũico nĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ. Ndatũmire athuri mweri 15 Dithemba. Kĩmenyithia mũciari tondũ wa mũtumia ũrĩa nĩ maitũ ũtigarĩte rĩ. Wa mũtumia rĩ. Gĩtũma athuri mamũmenyithie mũtumia ũcio wakwa ndarĩ gwitũ. Nake nyina akiuga nĩ oĩ ndeto icio. Kĩmera mũthiĩ. Menyithie ithe wa irimũ atĩrĩrĩ. Ithe wa irimũ rĩu no? Nĩ niĩ. Rĩu amatũma kũrĩ wei? Mathi methane. Ũrĩa makwaria rĩ. Ũkandehera riboti. Athuri makĩndehera riboti ĩyo. Niĩ mweri 8 rĩ Januari rĩ. Nĩtũkire ndekire ũndũ wa mũthemba tondũ ndahũthĩrire thimũ. Ngĩmũrora harĩa arĩ. Ithano cia ũtukũ. Harĩ kũndũ taũni gacenta getagwo Mũthaiga. Thita cia ũtukũ. Ge kũu Nanyuki. Rĩu umĩte kũrĩa akomborete. Na tondũ endagia nguo rĩ. Gĩkĩũnja nĩ nguo nyendio thita cia ũtukũ. Kana hihi agĩthiĩte gũcerera mũndũ? Nake mũndũ ũragĩcererwo ciana igagĩtigwo rĩ. No ũyũ. Na on mũriki mũthiru kuma mũndũ agĩkombora nyũmba rĩ. No agĩthiĩte gũcererwo thita cia ũtukũ. Kĩũria kĩega mũno. Gĩkira ngiuga rĩrĩ. Gĩtũ ici nĩ ngũcikira. Na nginya ndikũmũhũrĩra thimũ rĩngĩ ona rĩ. Na mũico message ndamwandĩkire ngĩmwĩra arĩa mamũteithirie kũmomora mũciĩ wake rĩ. Ũrĩa marĩ nake mweri 8 ũtukũ thita rĩ. Mamũteithirie kũrĩhĩra ciana cukuru na kũna gĩa kũrĩa na gũkombora nyũmba. Na niĩ nĩ ndakira. Mĩeri ta ĩrĩ mĩthiru rĩ. Kuma haha tũrĩ rĩ. Ndahũrĩte thimũ ya mũirĩtu. Ndahũra thimũ ngĩra mũirĩtu tondũ nginya kĩrania kĩa form 4 kĩagwo mũirĩtu na akinyĩte ngarĩkia form 4. Arĩkirie last year. Ndamũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ. Mũtiakĩnjĩrĩire wekire gĩthomo ĩ. Na tondũ mũtanjĩrire rĩ nĩ ndĩrarĩ cukuru na ndĩrakora wagĩire D-.
Agimura congratulations nominate down. Agire B kana D. Agire D ndamuthie congratulations tondu kuhituka na kugwa ciothe ni mwana waku. Niguo nima. Mwana ucio ndamuthie congratulations ndagimura ndira kumenya uria guthoma. Uguo ndeke kindu gikwa nambe na kwaria ao ile thimu. Ati njuri urera mwana atia. Ngerigo mutumia ucio ajira atia. Itumi niwe mwiritu ucio aragia goi. Akijire ndamura congratulations ni gukigia D minus tondu ndanakigia I. Akuba ni na hau mutumia ucio ndiracoka kumwariria. Na mwana ucio ndiramuhurira thimu. Cukuru ni ratumite kundu mwiritu aitwo college. Ra forward message yo kuri mwiritu. Ndambire gukia. Athari na ciari akwa makanjira atiriri. Ndukae gutharia muci ucio mutumia mugurere yathia ate nginya miaka 10 na agacoka gwake ngari gukiunde kio kionete mundu kunjira uguo ona kodi na mutumia ungi uri nake haha ri Ndio ndikio nte no tahana na ni ndageragia kurunga ni getha twithio ni guthie twetaniriye njira imwe mutumia uri nake hani arakarire muthenya umwe gwetu ndi na giko na guci na giko agituma na kiake nginya muci ucio wake na kia mutumia wakwa mukuru na kama kamwe form 4 no ge form 2 makero mo vikiki mazima ngira igwecia baba wao ciothe ikaraga na giko gwecio thigikirehwo muci uyu wa mutumia mukuru ndionire mwaka ni guthira urathira kundu kuu nita kwa mumara yathia na ni muci wakwa ngurite kibanja ngaka na ni thomithagia ciana na gacie gia kuria no ndathi kuu ri ona andu marare marikana ikeno ri ikenagwo ri iroko mutumia ucio ndagikunengera maĩ withambe haiya tondu gutakiri nguo ngicenjia aguthukia muno ni mugendia wa nguo no gutire one ĩmwe ngicenjia ndari one ĩmwe anginengera ndigĩcenjia ona kana kenjire muthuri wakwa nengera ngirici ithatũ ngakĩgũra mĩbuto ĩtatũ nda ya nyũmba kana nengera ngirici igĩrĩ ngagũre cati ndagakwĩra mutumia ũyũ nĩ akinyĩte handũ agathiaga nginya taũni itaramenya njĩra gũma taũni rĩu niĩ ndikĩũĩ mũndũ wa maitũ kana aragĩtĩkaga advantage tondũ mũndũ mũraria nake nĩ blind we nduonaga niĩ ndionaga ukinyĩte nginya hau na mutumia ũcio ũgakinya ũguo wothe nĩ ngeretio mũno kuma hĩndĩ ĩyo ngathire kwa OCS ngamwĩra mũciĩ wakwa ndwakagwo nĩ borithi ngatwarwo kwa bida ngamera ciana ciĩkwo DNA njerũ nĩ ũrĩkũ itaratungata nĩ mbeca arenda enda kũgaĩrwo ndamwĩrire niĩ ndingĩhota kũgaĩra tũtethete nawe na twethete na mutumia ũrĩa indo iria njethete kũgaĩra indo iria nĩ cia mutumia ũrĩa we nawe twethe nawe twake na twake maburoti maitũ na twĩke marĩa mangĩ wanyita nĩ ndanyita ũhoro mutumia ũcio nginya agathiĩ akwĩ ndereba yakwa taũni akamwĩraga atĩ mũtindũmagĩra mbeca rĩu akerwo ngari nĩ thũku akamera atĩ na nyendaga ĩthũka biũ gũtirĩ kĩndũ mũheaga haiya waigua gĩkinya kuona atĩrĩrĩ hau ũrona hau nĩ ũrona hena kĩhiko kweri hena mũciĩ hau kweri kĩu nĩkĩo gĩatũma hũre thimũ tondũ thutha gũikara ndacũthĩria mũciĩ ũcio tondũ njakĩte na mbaũ ngakoroga rĩ ndĩronire mũciĩ ũcio nĩrarĩo nĩ mũndũ wana ndĩragũkomborithia njikarĩte ũguo ngirĩte na nĩ ũndũ mũtumia ũrĩa nĩ mũgũre rĩ ndũĩ ndangĩgũrwo kũngĩ nĩguo ndĩraigua ndangĩgũrwo kũngĩ nĩguo na nĩkorwo mũndũ ũyũ na ndagũkĩrwara kana agĩkue rĩrĩa angĩkua ndũĩ no mũtumia wakwa ndingĩrehwo kĩimba njĩrwo thike matingĩthika nĩguo rĩu nĩwamenya angĩkirĩte ũguo ngarigwo njamba ya maitũ nĩ ata ndingĩka makĩria ya ũguo niĩ ndinyetete ciana ciakwa no ngakarigwo atĩrĩrĩ gũcibuatia gũciteithia kĩna kũu barabara citwarĩtwo niĩ ona niĩ kono niĩ we ingĩamba gũgĩkira
nyambe ngieterere uria yakirikio uria areka tondu ni araiguika tembise na maundu mangi we riria ari gubatara ri oguo athire toguo ari gicoka tondu wambiriria kumuvuata ukumuvuata ku muvuata no akuvuata no akionago no tumuonaga ai no ri ndwamenya ugukorwo ona ukimugia tondu no kotha icio ria ndarenda ena shughuli enacio reke ambe arikia ri angigoka riu ni ugakorwo wina advantage ya kuria ciuria waumire gwakwo githiko riu hindi yo ni akahota gugucoke gucokeria no tha ici wahota guthie kwibuatirira wihurirwo nima na ndungimenya ni acio marathio kuonwo thaa 7 cia utuko nima ndigimenya ni amathiete kuonwo koguo kaba wikirire na tondu ndakigwa wewe wa ndebe igiriri we muhe ihinda muhe ihinda ndwerirwo mutumia mugure no athie nginya miaka 10 niguo nderirwo ni aciari mweterere no riria ri noga ri no aricoka no riu hau nawe ni wogagikorwo wina itua uguo nyambe ndirorere nginya ciana cienda kwaga guthoma ciage guthoma ciana no ona ndaigua ni andu anene acio ona ndaigua ni andu anene andu anene githemba tu tondu kurikia form 4 last year ni mwana ucio ni muiritu umwe niguo ndirauga atiriri tariu ta muiritu ucio ri angikorwo biu no mundu niwe wituagira matua make nima we nioi haria angicaria ithe ti ati ndoi haria angikuruta na ni moi haria mundu angicaria haria angiuka gukwira baba ni ndaingatwo thukuru ka kurathi riu ri urakimaka niki ubati gwikirira we ambe wikirire amba utigane nao wikirire tondu ona korwo mari maragubatara mangiri marahura thimu nima koguo ambe weterere we uhorere tu ni ucio ni woni wakwa ndita cohi uria ndirona tondu wathie kumabuata no ndungikimenya kana hari angi marakiriha thukuru wega gukira nima riu nikio ndagikora mundu rimwe gukira rimwe ni guteithagia magieterera ukona mwana ta ucio abatara guthie cukuru agakumirira hau akwirenda ndirenda na riu hau niho riu nona okite agakwira riu we mwenyewe tondu aikorwo nginya ni urakimuritie na uramwira cukuru ni aikia handu ngithie thukuru ri ndamwikirire muriti message ni ni bia da mahuri ali mukumuria ni ataka ni moni message kama tioni no thimu ni ajira ni ciathire ni riu megugucaria oro riu koguo we bo wikirire thengio muno asante sana wega inono thengio haya we ndienda kuigua kuma kuri we ni arume by the way ndacoka kurealize arume mathina maria mena arume ngai wi muoyo hello inoro hello gwarwa mwega o muthiri ni iragire mitheko wothe arume reke meiture ndaigua ta mena mathina maingi muno arume undu ucio wa mbere muthuri wa thutha wa ria ri ona nie ngimuumiriria uguo aramumiriria atigane na mutumia ucio kabisa na ariganirwo niwe ni ambe amuhe ihinda angikenda gucoka ni agacoka nare moikare ona ciana atige gutinda agicibuata nake ucio ungi kwaliti hau mbere otonguo mutumia ucio wahura mbere oigari ni atige kuhe ngoro thina guku gwitu cohi wa Isabeli he muthuri weitire ni undu wa mutumia na mahinda maria itire twathie kumona muti iguru ni twaiguire uru muno tondu kiugo kiyurite ng'ombe turagiagire kunyita ng'ombe cienjie kire mbeca muhuko wa thutha oimagare ni undu waki andu hakuoya kamba akeite ni undu wa mutumia na mutumia ni athire make niguo riu koguo nanie ndirarithia thuri ndimere mutumia angirenga mucigi tiga gutinda ukimubuata kana ona ugithie kwi nyina gutinda ukimera akorwo no atumanire kiamo kiuga mutumia wa muiretu anyu ndari gwakwa atigane nake ona ogwerirwo ni
mutumia ucio mamu wa mutumia ati thie imo omwethe mwaranithie tiga gutinda ugithie kumwetha ati mwaranithie ni akarehwo ni make uguo nanie niguo ingimera na ndimomiririe ndimere meragwo ti 12 tarutwa Jesu na mundu ni ekugia na mutumia ungi uria ungihota kugikarania nake niguo ta mugurire tuindo twake turia twa mutumia ucio ambia tigane na tu agurire tuindo twake na maikaranie na ikare na ngoro ina thayo he mutumia ungi na marai na ciana na muthuri ciana inyangi mana ni acithomithitie muno ati ndagitwarwo kwa vita ni mutumia ucio na kaida amutwara kwa vita gwake aramutwara athiete kwihikaria nake ari mugi athia akaruta maratathi ma thukuru maria arigite mutumia ucio tondu ni arigite kuhuruka erire muthuri oigite ona muthuri takanathie mathiko make na in fact tutiathire tuikarire oro uguo tugagaite na maturite ihinda inene ciana nĩ ng'ima nĩ ithomete ma university na ciana nĩ ciĩhĩ na nĩ ciarũmĩrĩire nyina rĩu ndĩrera thuri mũtumia imagara tigana nake ũreke akeikarie ũgue ndawe caria ũngĩ gwa gĩthaka na nĩ ũkuona mũndũ mũgũikarania na nĩguo tondũ atumia tũtigua ciĩga mbona waigua cohiwa ithabethi na mutumia ndakuraga ona toguo ndio mukuru mutumia ndakuraga aumagara ni ekuona mundu na kuuvara aumagara ni imagara no tokwe hakarangi makeup agacoka kairitu gutiri ndungi uguo niguo ngwira thuri muthenya wa umuthi no akamanu kuma kirere so ya Elizabeth dereti ne njaga so ya Elizabeth ngai akurathime ngwira akurathime ni urehaga dereti iria njagiriru no gatirira misi. Thank you muno Wakamano, asante sana. Asante. Thank you. Haya. Dagitari Paul Givison ndakuona muthuri by the way dagitari ni njui we ni waragiria arume. Ajira marriages and serious threats. The boy child is endangered. By the way, to ni njui ni ukaga haha mwina mundu gwitwo Bazenga. Tafadhali. Tageri kwariria andu aya tondu arume I think maragerera maundu maingi muno matiri mundu mangiariria nga matihota I don't know ndiwe niki anga tutiri anga mundu tungiaria nake so undu uyu gaturituhira muno he mundu anyandikira njira we imagine that's what happened to my brother aya hello Inoro hello yes kwero watia wi mwega ndenda guthikiriria jigue thina waku by the way ona ni njinjirie topic yanga ni yeherire riu tukwaragia horo wa atumia aria kana partners aria matindaga makinegenania riu ni cenjirie na ni wega mwiya itururei hello kwero watia wi mwega Ndio mwega. Karibu sana. Turaria nao. Turaria na Margaret kuma na Ikuru. Margaret karibu sana. Ndakela muno tondu muthe ni aingira ni ndurite ngeretie choice wa Elizabeth ndika sabiti wa kugomaga wa iluka. Karibu sana Margaret witu. No riu. Ndatigwo ria gukihana ndereti ni njira. No ningĩ mũndũ wothe mũndũ nĩagĩrĩirwo kũmenya nĩwe ngingo na nĩwe ndereba ya ngari tondũ ndereba angĩambĩrĩria gwĩtia ũteithio harĩa ambirie gũtiũndũkaga wega rĩu mũthuri ta ũcio ũroiga atĩ mũtumia nĩathire tondũ nĩathire tondũ nĩaiganĩte na tondũ nĩaiganĩte angĩambire kũmũhe indo ũguo aiganĩte okorwo nĩ ta ũcio ũngĩ ũroiga na ikĩirio iratũ rĩ in fact mutumia ucio wake ni kumwenda amwendete wana kagia njira cia gutuika ati muthuri onake ona tondu atuika ni wa gutwaranaga ndari hindi akambura ni tuthire twititwo kuna tugithie hamwe ona koguo we ecokere no wagirirwo ni gwicokera tondu warire cohiwa Elizabeth
ona mutumia angituika ni wa gutuika ni ndathie kuna nawe ndari hindi agakwira atiri muthu ni twakitwo ni na ngania ni tugitwi hamwe nawe ugakionene ate gugikagwo ri ona rĩngĩ nawe ndũrĩ wa hĩndĩ ũrĩ wamwĩra atĩrĩrĩ we nĩtũthiĩ nawe kwanyu nani ũguo thiaga gwĩka kwene kũrĩa nawe tũthiĩ kwanyu ithuĩ ndũigua mwĩrire rĩmwe nĩ ũndurithagia nĩguo na rĩu ekaga ũguo tondũ ndendaga athiĩ ona arenda makorwo mekĩ me hamwe na njĩra nguhĩ nĩ kuga atĩ mwana kahĩĩ nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gwĩtongoria tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũrugi na mũihũri angĩtuĩka atĩ nĩwe ũraramĩka na nĩwe wĩihũraga ithathethi ndũkananogio nĩ mbeca ciaku ciĩ mũhuko wanda ndũraheo irio thiĩ ũkarĩa ũkune ũguo niĩ nĩguo ingĩra mũndũrũme o wothe tondũ warĩrĩrwo ona ũcio ũroiga atĩ anga nĩ aratemangwo ũrĩa ũratemangwo moko wĩ muohe o ndangĩkira ũguo nawe wĩciria andũ matwaranaga nĩ kũiguanĩra nĩguo lakini nĩ kuona mutumia ũcio ũroiga atĩ atiraga agatumũka na kĩũndũ ũcio no ũkorwo nĩ akoragwo na thĩna wa meciria na ndoĩ no ndaramenya atĩ mũndũ ũyũ rĩmwe rĩa hathitũkagora ũguo ta akahana ta mũndũ wa bipolar nĩ ĩkoragwo ĩkĩnyita andũ a mũthemba ta ĩyo nĩguo nĩma ona thĩna witũ nĩ kwaga gũkorwo tũkĩhota gwĩka yani kugeria kurora beyond the yani beyond the box tondũ mathĩna ma meciria nĩ matũmaga mũndũ akagũcukĩra oro rĩmwe rĩngĩ ndũkwĩharĩirie wakora angĩkorwo nyũmba gwake arakorwo nĩkĩ nĩma nona ũcio ũngĩtua kũrora wega nĩ nyingĩkaĩte na andũ mena thĩna wa meciria ũkona mũndũ ũcio rĩngĩ ona ndũkwĩharĩirie we ũrakora mũndũ ũrakwĩra atĩrĩrĩ no wamenya no wanjĩkire ona akambĩria kuoya banga mũndũ ũcio ndakoragwo enomo nĩguo wona kana nĩ kũmũhera kana nĩ kũmwĩka atĩa rĩ mbere nĩ ambĩigwo nake nĩ amenya atĩrĩrĩ wakorwo nĩma akĩrĩ nomo rĩ ambĩ amenye kana hihi akĩohwo nĩ aracenjia njoke na thutha niĩ ndarĩ na mũthuri wakwa arĩ mũhoreri mũno but the problem is nginya mathĩna marĩa marĩũka ndarĩhota gũgũteithia gũtatu ona nĩguo rĩu we wakorwo nĩ kũneke njuge no ngĩkĩrirwo korwo no agĩkwĩre ũyũ nĩwe wanegenaga no rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩ agĩgũkirĩire agĩkira atĩ mũrĩ ona thayũ rĩrĩa ũtarĩ na mabata ona rĩmwe ũramwĩra rĩu hathira hatirathũka wakorwo nĩ thĩinĩ wa kĩrĩa nĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ ona ciagũkirĩra we mwenyewe ndarĩ hĩndĩ akahota gũkũdefend ndakarũgama nawe nĩ kuga maũndũ macio ake tũtigane namo ũkona kũmwĩrĩ nginya nĩ gũte mũrati ona nĩguo rĩu ndagĩka ya mũico yambindire tũthambe mũciĩ ikaria tondũ rĩrĩ mũndũ ndarĩ hĩndĩ agakũdefend kũrĩ andũ koguo wega rĩ mũtikĩmeherere basi mũkĩikaria mũikare na thayũ nĩguo mathĩna nĩ maingĩ no ũngĩtua kũrora nĩ ndereba ũrogoga tondũ at least nĩ wagĩrĩirwo kũmenya atĩ we nĩwe ndereba wa mũciĩ ũrĩkũ wa mũciĩ ũyũ wa mũciĩ ũcio na angĩkorwo mũndũrũme nĩ arakaya mũciĩ ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkũhota gũkorwo wĩna tha tondũ nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũtua matua tondũ we nĩwe watuire matua kũndehe gwaku nĩguo nĩma nokorwo ndirahota gwĩka ũrĩa wagĩrĩire we nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ngoo nĩ gũthiĩ nakorwo nĩ kwarema rĩ we nawe ndũthiĩ ũikarie hau hangĩ hau mbere na ũhote kũrora marĩa makwagĩrĩire ona nĩwe ndĩratuĩkire njaga ithabethi nĩngĩigua nĩ ũiguaga maingĩ no rĩrĩ andũ marĩ o mathĩna mao koguo tũtige kũrora tu mwena ũmwe tũtige kũrora o mwena ũmwe tũrore mĩena yothe ni tondũ niĩ njuga niĩ kwenda mũndũ ndangĩũka kũnjĩra atĩ gwakwa ndiraheo we nĩwe ũrutaga no ũkorirwo we nawe ũtegemagĩra cia mũtumia athiĩ agethe nĩgetha ũkĩa nĩguo nĩguma no angĩkorwo we nĩwe ũthũkũmaga wagĩrĩirwo nĩ gũteta ona hanini wagĩrĩirwo ũkagũre nguo ĩyo thiũrĩa irio hũne ũinũkia okorwo nĩ maremwo nĩ kũruga nĩguo ona no ti gũkĩra kuga atĩ rĩu ndũgũkũndiheagwo irio ũregaga kũheo irio nĩkĩ angĩkorwo nĩ ũreha irio ũguo ũkaioka ikarugwo rĩ no ndũngĩtuĩka nayo rĩ mũndũ arĩũkagĩra agathiĩ kũrĩmia atĩ we hĩndĩ ĩyo nayo nĩguo wetereire irio angĩkorwo ti wĩra ũkĩagĩte nĩguo no angĩkorwo we nĩwe ũcirutaga rĩ niĩ ndirona gĩtũmi kĩa mũihũria kũnjĩra atĩ nĩaninĩrwo irio mũihũri nĩguo na nĩwe mũihũri anyway meke tuge mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ gĩtĩ gĩake agaikaragĩra mũthuri ũmwe oigire atĩrĩrĩ
wako ni urenda wega ikarira njungwa ndukaikarire fomu nigetha no waikarira no ri ongi urika kuhutia gitikiu ni kumenya kwi mundu uguikare uguikarire hau uguikarire no ti handu rithiaga citi athia yathi na wewe mwene mucie ndaikaragira giti giake na mundu niguo must be something wrong. Thank you muno ni waria wega muno asante sana thank you muno reke tumaiguange nima na Ngai agikurathima ndakena muno ithabethi thank you geithania na ikuru muno ndakena asante sana thank you haya we ni mariku uragerera toko wi hau na no ko wi na kiundu kiu hello yes kwaro atia wi mwega gutire na uri sorry ni wa Esi karibu sana mama Esi ni wa Esi asante karibu sana ni ndirenda gukuigirira murigo itanariganirwo njigirira hatire na thina tondu uhoro wa rume ni ukiaragio muno uria mara affectwo ni changes thiini wa mwiri wao uria marakura ri ni ukuonana na ndagitari umuhe ihinda mbearie uhoro wa atumia na gitumi giki nie uthuthuria wakwa ta nyina wa Esi nyonete atiriri kiundu giki kia menopause ni kira affect atumia na njira njuru muno tondu menye riu menopause ni roka tene biu ni uraigua kinya mutumia na thate kindu ni araingira menopause tondu menopause ni cenjagia mwiri wa mutumia muno hormones ikarehe thina ringi riu na mundu ahanage ta mutumia enda nona mutumia enda uria atari musimamu uria andu maraffectwo uguo ni menopause ukaigua mamundu biu riu nginya irio ni ara complain ni iranunga uru nyumba ni iranunga uru riu nie ndiri onyiki haha kithumburago kinya ni thithino yakwa ngaigua ni nungire uru ngacenjia nguo riu arume mamenye atiriri mutumia angikorwo aragera menopause amwe maragia no rume riu ni undu wa hormone icio kinya tani na mutumia angetigira atumia wenzangu tondu hindi hormone ciake imu affected uguo gutiri undu atangiuga gutiri undu atangika ahana ta ngari igutegetwo na ihiga rigateguka niwe ngari yo no ethie speed kinyegere ngero no ikuruke marathoni no ikuruke iguthire ngegere ngari ngero no nayo nyene ithukane uguo ndakwinyihiria cohi ni ngucaria uguo ni ngwika Esi tondu ngwicirio na mirire no turaria ri ni ra affect kinya riu ahikia ya nini ukonaga mundu ena report no ni arona nya finyo signs cia menopause kinya ngothi yake ukona ni acenjirie no nie muno ni kiria kiramakia ni tempa tempa uria cirambata ukaigua mundu kinya ringi araigirwo wira ni muthuri na ni aremwo riu ni kuruta wira ucio ni kwariria customer uru uguo reke tutige gutuganira cira muno tugerie gwetha kihonia tondu mbere yo ni witiguo kurahanaga niguo kai kungigituika no hindi andu maguruka no nginya hakohe na gathina no nginya hangikohe na gathina karagia andu na ucio ni woni wakwa ta mama Esi ti murugamo wa mundu thank you mama Esi thank you muno thayo na show njega ni tukwendete asante ndi twakena muno asante pia thank you hello Inoro yes we mwega ndi mwega cohi karibu sana turaria nao jitagwo Pastor Michael Njau Pastor Michael Njau mwenyewe karibu sana kuma mukarara wa Gatanga riu ri nderetio ni njega muno niguo kwaririria mathina ma rume ni ngwenda gucokia
andu mandiko-ini ma Ngai tamacokie mandiko thiini wa mbuku ya Isaia 3 ri aria muhari wa 12 ri undu kirikaniro kiugaga uhoro wa andu akwa ri ciana nicio imahinyagiriria nginya magakinya gwathwo ni andu anja tacokera kiugo kiu ringi ha uhoro wa andu akwa ciana nicio imahinyagiriria nginya magakinya gwathwo ni andu anja Ngai akiaria uhoro wa andu ake ri aragia uhoro wa arume reke ngwire cohi murume wothe uri wagira kana mataneti ri geka muthenya umwe ri akoragwo determined kurera family yake nginya andu acio makagimara marikia kugimara ri Saitani anoka ni tondu wa mundurume yani kwenda family yake muno ri akahinyiririka muno nginya akahana nyamu ya githaka iru magakimuhinyiriria muno mutumia nake haha aroka gukurira ri na ndiwe kana wakamano no atuteithie tondu rihirari mutungatiri wa kanitha wao mutumia nake haha aroka gukurira ri ona ciana ni ciagimara ri agatuika rebellious mathina ma mundurume mambagia hau mathina ma mundurume mambagia hau mundu urathikagirwo gwake akaga gwathikirwo na andu aya we niwe wamarerire niguo riu nie hindi twekite safi guku gwitu na sublocation itu ri tondu tinene muno ri misi ya atumia ndigwa ri riu kuria guothe arume makomete mikorobia-ini mari arume 76 aria makomete mathiite okiri-ini misi yani kuria gutuikaga gutire muthuri ni akuire ri ni misi 76 ni misi 76 arume aria nao makuireirwo ni atumia mari arume 8 arume 8 riu kaigwa atiriri niki kiratuma arume makue magatiga atumia magatiga atumia na arume ayo othe warora ri tiroria samba make hambite igithie kigwa magikuothe aca uyu oragirwo ni giki uyu akiuragwo ni giki uyu nake akiuragwo ni giki riu koguo tarume acio othe maheana tugano twao mathina maria magereire muturire-ini ri ciana nicio iramahinyiriria kinya magakinya gwathwo ni atumia ariku acio ao riu remedi ri ikoragwo ari ino na nikio wonaga cohi thino ndikagira nie I believe in something mundurume niwe ukoragwo ena kirathimo gia ciana ciake niguo mutumia ndari haha aroka gukurira aremwo ni kurathima ciana ciake na aremwo ni guciarĩria kirathimo ri no andu acio maturaga muturire wa maithori tondu ringi muthuri akuaga murakaru muthuri akuaga murakaru maita maingi tondu maundu maria eciragia gwake gukahana ni kwagire kuhana mutumia wake nake ni atuika rebellious riu ugakorereria muthuri ucio ukuru-ini wake ri mutumia wake ndiambiriria kumung'athiria na tondu mutumia ni grounded-ini ciana ici ciake airitu ake na anake ake ri ukaigua mwanake ni areraithe na wendo gucoka kunegenia mami na no icoci wa ithabethi ona ungikorwo gwaku urwaga atia wakinya hindi iyo gakinya gukura witikie kana orege mayu no magathira niguo nima tondu andu aya ndukamahura ri ukarakaraga maithori magaitikaga nda handu ha muime na maitho ni kirathimo uraheana kana ni kirumi ni kirumi riu kiu riu nikio twina generation itari ndathime na generation inju na ngarigwo atiriri
aguka tondu ni magiaga atumia eri na mĩciĩ yao ndiarũirwo ri kaĩ rĩu thikũ ici gwaikarire atĩa karĩ kĩno itũ ĩrathiĩ ĩna maũndũ maingĩ ũguo hai mũndũ ena mũtumia ũmwe na no aremwo nĩ gwathanagwo gwaku rĩu koguo rĩ niĩ ingĩra arũme mũndũ ndakae gũitanga kĩrĩa enakĩo tindĩka ciana ciaku nginya harĩa Ngai egũgũteithia no ũmenyage wamenda mũno megũkũhinyĩrĩria nginya nĩ ũgakinya gwathwo nĩ andũ aku nĩ ũgakinya gwathwo nĩ mũndũ wa nja waku ũguo kĩrĩkanĩro kiugaga nĩndakena mũno thengiũ mũno ciugo icio nĩ cia bata na mau nĩ meciria ma mũndũ wĩtagwo mũhunjia njaũ he mũndũ ũrakũria atĩrĩrĩ kiugo kĩu wathoma ha mwĩre Isaia 3 athome 10 nginya 12 rĩu nĩrĩo riuma ithoma rĩa mbere mũthenya wa ũmũthĩ thengio nĩ watũtwara wega na andũ acio othe agũkũ nĩ ndakĩmageithia asante sana thank you mũthenya mwega we tigĩtie ndagĩka 8 arenda gũcihe mũndũrũme kana ona mũtumia aharie citigĩtie ndagĩka 8 toko wĩna kaũndũ kanini ũngĩaria hello Inoro yes wĩ mwega karibu sana ndũkĩanĩrĩre hanini tondũ ndirakũigua wega yes rĩu nĩ ndirakũigua tũraria naũ ũraria na Wawerũ wa Cibũ Wacuru kwarũrikie njoi kũrĩte thimũ maita o 10 na kĩndũ yakĩingĩra baba witũ ũkwendaga kũnjĩra atĩ nĩndakenda nĩngenetio nĩ ndereti kagĩrĩria na ndaigua athuri kweri nĩ magĩthirire athuri nĩ monete thĩna we nĩ ũtũnganĩte naguo ajuga nĩ ndigĩtũnganĩte naguo niona ndatigwo nĩ mũtumia gũkata mĩaka ikũmi atĩ tongongerera nĩ ũrorora atigwo nĩ mũtumia akĩhurũka ta mĩaka 10 pole sana anongererete ciana no kaĩ ndereti ciaku ngoragwo ndĩthikĩrĩirie ona ũmũthĩ nĩguo yakĩingĩra ndaigua nĩ ndagĩkena tondũ nĩ ndaria na coki rĩu rĩ ũngĩhe mũndũrũme ũragerera maũndũ ta macio kiugo kĩrĩkũ rĩu ũyũ ũrauga mũtumia wake nĩ muoheri ĩndĩ ndũgũkĩona ũcio nĩ mũndũ wa gũkĩmũraga ndagĩka o yothe tondũ waigua nĩ akĩmũthengeire rĩ mũtumia ũrĩa ugire endia mũgũnda agetha nĩ amũtigĩre ngai iria ciana ciake nĩguo nĩgetha agĩtũra tũrĩe narĩ nĩ ndaigua thengiũ mũno Joy ngũthikĩrĩirie ndiceragĩrwo ndagĩkena mũno nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa ndereti thengiũ mũno no geithanie nawe kũgeithia andũ arũri othe nĩguo mangĩkorwo makĩ thengiũ Joy asante sana haya kũrĩ ingĩ ndĩrarĩkia nĩgetha tũingĩre ithaa rĩa kwarahũrana ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ 0722 720 hello ndĩ mwega biũ we wĩ mwega tũraria naũ tũraria na ng'ombe kuma Nyahururu wa ng'ombe wa Nyahururu kwerwo atĩa karibu sana rĩu wa ng'ombe rĩ ndwakĩigua ndereti ĩno tũraria nĩ ndomĩrĩrio kiuma kĩritũ atĩ ciana nĩ itũmaga mũndũ aikare na mũndũ ũcio atũre thĩna-inĩ atũre thĩna no ona ũgĩtũra thĩna-inĩ ona gũikarania na mũndũ ũtarĩ wanyu mũtaciarĩtwo hamwe ũcio nĩ ũndũ mũritũ we kaĩ ũkagereire tondũ nĩ ũraiguĩkana ta wĩna ka experience hapa kule
Kai ugereire mathina ta macio? Ngereire marito. Taje ni mariku macio? Macio ngereire ri. Nego tigana na goikara ugo. Riu ciana nicio cikinyagia hau. No atia ndimonaga kamonera kurai. Kai gwathire atia ni atia magwikire ugu ni ki magwikire? Nego tigana twatiganire. Riu ni mwaka ta wa gatano. Na ona ndiciria kuri handu gakorwo na muti. Kai agwikire atia ungituma uge uguo? Nukumukora mena mu. Aya, wamukorire gwaku nyumba kana rumu? Wamukorire rujini kana gwaku mucii? Kundu mahuti-ini. Ai. No gutire kindu kiritu gukira kiu. Kaba kuigua gukira kuo. Tondu kiundu kiu ni giatumire ngakua ngoro niyo. Ni tondu ni mundu utari wanyu. Ni mwari na ciana na family? Ithatu. Athire nacio kana nowe watigirwo nao? Athire nacio. Hei, pole sana. No ningi nduga healing no kahora. No kaithio na tangare gwakwa. Ngai no eguthie ari gwika wega. Ngai arithi uguo agwike wega. Ni kuhona. Ni ndiramenya ni rugendo runene no ningi ruthiaga uguo mundu akahona. Matumire ngomagetha 10 cia muthenya. Ati? Matumire ngomagetha 10 cia muthenya. Ukomaga thaa 10 cia muthenya ni kumetigira? Ndaruta wira wakwa ri. Ukainuka toro? Kiu kingi ndiui. Ngai, Ukiuga kama hatusaidiani tunasumbuana bure. Ukiuga kama kuinuka ugathii ugakoma. Ngai ni akuhe thayu. Na kuriro karedio hau mungenagia ri. To ni mungenagia ni munjika ni mutumaga njoko ndi thayu. Ukaigua ni waiganira? Ma na riu ndakigua ndaiganira. Thengio muno wa ng'ombe. No tigani ciana nitugeragira kuritu. Riu ni wacokire kumenya kuria mathire wa ng'ombe? Ona ndimona kwanja ciana ndicionaga. Aya, koguo no mwarangagia na ciana? Tondu tikurai na kuria ndakiikanitie. Ciana ni muteithanagia, ni mwaranagiria? Ni ingo twambirie kwaraniria tondu ciagirite kunjariria. Ni ciagiritio ni cieritwo citigeke ati citigakwaririe? No ngarora ngona atiri. Iria tumathomithagia ta gutigana kuu to makagerera maundu ta macio tondu ni wathii cukuru. Tuthiaga guthoma. Nacio iathomire kiundu ta kiu. Ngona undu uyu ukoragwo uri muritu ni undu wa gwikania mundu mutaciaritwo mutareretwo undu umwe. Uyu kana maria aretwo na ni hari maria nderetwo. Ugakinya kuiguithania ni undu niguo tondu we arenda guthii na guku na ni na guku. Tondu tireretwo undu umwe. Niguo nima. Asante sana. Thengio muno wa ng'ombe, nitwakena ni kwaraniria nawe. Sawa. Thengio muno na Ngai aguteithie. Asante sana. Ni mutumaga njoko ni thayu. Thengio muno wa ng'ombe. Tathikiriria andu ta karwimbo. Thi muturire wakwa ukinyite muico. Niguo. Ni ngagia na thayu. Ni Ngai munene. Thank you wa ng'ombe. Haya, thaa kenda niwe ni arikie kwihanda. Riu hatiri undu ungi twambe tuikirie oro kidogo. Wona twaikiria ri ni tugukorwo tugicokereria. Wona twacokereria ni ithaa ria kwarahurana guku kungi ni kwa Inoro. Good morning, njitagwo General Shohi wa Ithefethi. Ithaa riri ringi riu ria kuma thaa ici nginya thaa 10 ni kwarahurana. No na tukiarahuranaga no ucangire no arie kaundu ndungiaga o kaundu ngiuga ndingikugiria. 22989 ona hau no unyandikire SMS. Kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune.
hora star 860 star 282 hash. Makagio ni Ngai no ti mundu wathe mundu akomakagia nikuraga mwiri takimakio ni Ngai oragaga mwiri agacoka kahoya kawigie jehanamu takimakio ni Ngai. Kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hora star 860 star 282 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hora star 860 star 411 hash. Kwa itiko nemitheko Rokana iria koro nendie Kadukara wonde wanga yomwe Birega yogi ingekaera Kana demorutere magongona Dirio kyukigwa kerero gyakwa Adagire diga dinekane. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hora star 860 star 411 hash. Aikaria Gatura nginya Gĩtura Gathangari o nginya Mũthangari othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ndire waturirie maru maku negoe no menyithie mabata maku hinde ono leo nienda kuiguire ninda yakaire kinyaga kayaka ikia uria moete naria kinyae Otiro dono mwe Ngaya tigagia Atakuhigirie Ngaya loigare Timao ya maku Daruro kire Ngako maigwa Nindonire Maidari maku Ona kigwa Musa waku Ninda Yakaire kinyaga Kayaka ikia Uria moete Naria kinyae Otiro dono mwe Ngaya tigagia Atakuhigirie matongwire yine njoe kiriayo bataire ona mbere weoete ningorago njũrĩrĩ njĩra yine nda
Nyangaire kinyaga Gaya kaikia Uria moete Naria kinyae Otiro donomwe Ngaya tigagia Atakuikirie Ngai mwene mainda Nangamenya Muthenya na matha Ningene njoe Idari ria rega Ria gukue Kiria uhoete Inda Nyangaire kinyaga Gaya kaikia Uria moete Naria kinyae Otiro donomwe Ngaya tigagia Atakuikirie Megwita karenge Nyundo inda Lekwane leolele Ya ukue Kiria oete Niguo ndume Me ukikose Inda Nyangaire kinyaga Gaya kaikia Uria moete Naria kinyae Otiro donomwe Ngaya tigagia Atakuikirie Tomae Kumenyo we wakwa Na kumenywa Tene kuiguaga Ige kumenyo Rinda ria kinya Nyegai ndire Odu itaigagia Inda Nyangaire kinyaga Gaya kaikia Uria moete Naria kinyae Otiro donomwe Ngaya tigagia Atakuikirie Inda Nyangaire kinyaga Gaya kaikia Uria moete Naria kinyae Otiro donomwe Ngaya tigagia Atakuikirie Oh yes, rwimbo rũrũ rwĩtagwo no rĩa mbere. Rwimbo rũrũ nĩ rwa kanda ĩtagwo Haron JM. Rwimbo rũthaka mũno mũno mũno. Na rũheaga hinya nĩ tondũ wa rĩrĩ. Rũheaga hinya nĩ tondũ wa kũmenya atĩ Ngai aiguire kĩrĩa wamũhoyaga o rĩa mbere rĩrĩa wamũhoire. Ngai amenyire ngoro yaku o rĩa mbere rĩrĩa waturirie maru maku. No kiuga atĩ nĩ ũrenda gũkaheo kĩrĩa ũrenda kũheo. Ngai nĩ rĩo akũheire o hĩndĩ ĩyo, etereire ihinda rĩake rĩkinyanĩre rĩagĩrĩre na rĩkorwo rĩ rĩega makĩria. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtwarithania na ithuĩ. Helen Mama Ignatius, thank you mũno, ndakuona, asante sana, ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ mũno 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 mũno. Ona tũgĩthiaga na mbere, njĩtĩkĩria nyambe ngwĩre atĩ mweri ũyũ wa May nĩ mweri ũrĩa tugaga nĩ mweri wa atumia, ona Mother Special ĩgũkorwo ĩrĩ kana ĩrĩa twĩtaga Mother's Day ĩratanywo gũkorwo ĩrĩ mweri-inĩ ũyũ, na kenere na discounts. Rĩrĩ ũrenda gũ-treat andũ aku, rĩrĩ ũrenda gũ-treat mamu wanyu, mũtumia waku, nĩ tondũ wa gũkorwo marĩ andũ a mwanya. Na nĩkĩo View Travel rĩu ĩno nĩ ĩrakũhe kamweke ga gũkorwo ũgĩthakaria mũthenya ũyũ makĩria, na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũrabatara gũcagũra View Travel nĩ amu no ũkorwo ũgĩcera Kenya na View Travel mweri ũyũ wa May. Angĩkorwo urenda guthie kuria gicua-ini kana urenda guthie park-ini iria ci ithaka-ini na kuria kuingi marihi ni mabacirire. Tari wenda guthie kundu gugwitwo Pride Inn, ni mukawa witagwo Pride Inn Flamingo. Uyu urathie na SGR, no ukorwo gicera na ugiceria mamu wanyu na ofa ya mwanya ya View Travel mukawa-ini uyu uria witagwo Pride Inn Flamingo Beach Resort. Ukenere thiku ithatu iria ni all inclusive ukihuthira SGR ina return ticket na transfers kuma shiringi 35,000 per person sharing. Na uhure thimu kana no twandikire kwetukira WhatsApp na beno ya 0703254254. Genda guthie Jacaranda Indian Ocean Beach iria ni half board kuria mwena wa Ndiani
thikũ ithatũ kũrĩa mwena wa Diani mũkawa-inĩ wa Jacaranda Indian Ocean Beach Resort. Halfboard nĩ kuma ciringi 29,000 na 200 per person sharing. No ũhũre thimũ ĩyo kana ona warie na WhatsApp kũgerera 0703-254-254. Nĩ kũingĩ mũno. Kwĩna hoteli ta Travelers Beach Hotel kũrĩa Mombasa, kwĩna Diani Reef Beach Resort and Spa. Ici ciothe ciĩkuo. Koguo rĩu no ũkorwo kĩbuka na ndakwĩra namba no ĩyo ĩmwe 0703-254-254. Ũkorwo kĩaranĩria nao, ũkorwo gĩbangwo, maũndũ maku maikare me sawa. To kũboeka ti tondũ ngakĩ rĩu rĩ ndũgĩbange maũndũ maku makorwo me sawa, maũndũ maku makorwo me mega na makorwo me mega biũ. Ithaa rĩrĩ nĩ rĩa kwarahũrana, no ningĩ nĩ njũĩ no ũkorwo wĩna kaũndũ ũngĩenda kuongerera, koguo reke ngũhe ihinda rĩiganu. Hello. Gĩkwerwo atĩa wĩ mwega? Nĩ mwega mũno ĩ. Ĩtagwo Macharia wa Ciũri. Karibu sana Macharia wa Ciũri. Kuuma gũkũ Jono Kĩgoro Factory. Aha. Rĩu nĩ ndaigua nderetio, nĩ ndaigua njega mũno. Na no nyende kũigua ũrĩa wa agweta hau. Oro wa menopause ya atumia. Na ũyũ wa mũkara na ndaigua ngenia mũno pastor. Gwenda kwarwa mũtumia wakwa. Aha. Etagwo Margaret Wanjeri. Mwana gĩakwa gĩkabura gĩtagwo Mwenda. Ajoroge Eroiro. Ndakena mũno. Asante sana. Ndũkĩgeithanie kũrĩa kwanu uga nĩ Juno. Juno Tea Factory. Juno Tea Factory. Nĩ itũra rĩa Juno Tea Factory Kĩgoro. Kĩgoro. Kĩgoro ndi kana wakinya na kũu. Kũu ndirĩ ndoka no nĩ ndĩgĩũka. Nĩ kwa macani. Nĩ kwa iguĩka. Nĩ kwa tutuga macani. Thengiũ mũno. Ndũkĩgeithanie kũndũ kũu wa mona. Ndengo mageithia mũno ndakena onani. Asante sana. Thank you. Hello. Hello Inoro. Hello sorry. Kwerwo atĩa gĩthenya? Gũtirĩ na ũru brother. Aha. Ndakũigua wega na ndaigua ndereti uma thaka mũno. Na ndakĩigua kũrĩa andũ he mũndũ ũngiuga nĩ agereire mathĩna nĩ kũrĩ andũ mageragĩra mathĩna meni. Wewe arũmerĩ. Noigua njamba yauga ĩkomaga thaa 10 nĩ mathĩna. Mathĩna nĩ monagwo. Ũcio akomaga thaa 10 nĩgetha ndagacemania na hiki. Mũthenya ndanjĩra Joy ũgĩkoma ũreciria nĩ ithako rĩu. Ti ithako katarĩ kwĩyonera maingĩ. Nĩ kwĩyonera nginya ũkaigua mũtwe ta ũkĩhũra buroko. Nĩguo nĩma. Eke ndĩmaraũre. Maikie kuo. Yanjĩrĩrie na ithe wa Gaceri wa Oromago na Jeci ya papa na mũndũ ũgwĩtwo Kanyoro mũgumo-inĩ. Gĩtawata rũmbo na mũgo wa Bindani. Mũndũ ũgwĩtwo Mũkera wa Kĩhoto Kambani. Na mũndũ ũgwĩtwo wa Buranjo wa Marĩ. TV nĩ ngambe ĩkĩrengera Subukia na mũndũ ũgwĩtwo wa Kamano ekĩrere. Tito wa Caria Marigiti na wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ. Othe na mũndũ ũgwĩtwo othe magĩe na mahinda mega mũndũ ũgwĩtwo. Nĩguo. Thengiũ gĩthenya. Asante. Hello. Yes, kwerwo atĩa wĩ mwega? Nĩ mwega mũno. Karibu sana. Nũ tũraria nake? Mararia na Njũgũna wa Reco kuma Gĩthumukia we kandara ya rũgũkũ kwa macani. Karibu sana. Rĩu rĩ ũrenda twarahũre ũũ kana ũrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ. Atĩ? Ũkũgwetara wa Kamano rĩ. Na matakĩaria ciugo cia bata mũno. Kamano. Jeni baba. Mwa. Na Neria si wa Koibi. Mere matinde wega na maikare Inoro-inĩ. Kabisa. Haya 0722 200 720 we nĩ warahũkire ko nĩ warahũkĩte no ũhũrĩre hau no ũnyandĩkĩre kũrĩa gwa 22989
na tutaonana tu, tutaongea bana. Iwega muno Jehova gwakanegwa Igekona mudugi Unyitete kwirokete Unyitete tikegwa Ave noano Gekunyita Emudu woko Nokaiwe nanowara Wokowa Akekwehinya Jehova gwakanegwa Igekona mudugi Unyitete kwirokete Unyitete tikegwa Igekona mudugi Unyitete kwirokete Unyitete tikegwa Maria manene Gwokogwa Akekwihinya Akwona iguru ne Kurugama Agia makubi Jehova gwakanegwa Igekona mudugi Unyitete kwirokete Unyitete tikegwa Athuri othe na atumia anake ona iretu ona inyuĩ ndamwĩra kaba guoko gũkũ Jehova Jehova gwakanegwa Igekona mudugi Unyitete kwirokete Unyitete tikegwa Ũnyitwo guoko nĩ mũndũ kĩũru ũguo no wega no Ngai anyitĩte guoko ũguo nĩ wega mũno Jehova gwakanegwa Igekona mudugi Unyitete kwirokete Unyitete tikegwa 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 Rwĩmbo rwega mũno rwa kairĩtu getagwo Lizzy Mo ũnyitĩte guoko nĩ gwaku. Very nice, rwĩmbo rwega rwatũkinyĩria wega thaa kenda rĩu ĩna ndagĩka 20 gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thengio mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Asante sana we ũcagũrĩte Inooro, we ũratwamũkĩra. Thengio mũno ndiũ ũratwamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ, no thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria Inooro. Asante kũrĩa gwa 22989 andũ nĩ aingĩ mũno marĩkĩtie kwarahũka kũu, tondũ ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mwaura Soldier wa Kenyatta Barracks aranjĩra mĩtambo-inĩ. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Mũgatũndũ, Solomon Kimani wa nyina Dishoni, mũndũ ũgwĩtwo JM Menge,
Andå aya othe me mitambo-inä ona muthama wa kuria Chuka na Noi wa Ngari wa kuria Jadi Mugeithiri Njoroge Mugatundu, andå aya othe nä marahukite, ona Saimo wa kuma Kiambu nä ndamuona. Thank you. Talbo nä gä wa Talbo nä ndamuona, thengio muno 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 muno. Sarafina wa kuma Meru onake nä ndamuona. Nyaga head teacher wa Irori Primary aranjira ndimugeithirie manager wa Cosmopolitan Sacco witagwo Subukia witagwo Mr. Mainge, thengio muno muno muno, asante sana. Riu ri twarahurane. Hello Inoro, kwerwo atia? Yote na ucho hii. Njoroge witu. Uko na mbura nyingi. Aha. Na nikwenda kwamba kuheana pole hii. Hani mwanaka wa maikasi ni ule tirwo hii. Aha. Zimahe pole Paulo, family ya Paulo wa Iguchi. Tutigitwo ne mundu ugitwo Chege wa Paulo. Alewa atuliganĩtie nake nĩ iba tuliganĩtie nake. Tukamuhurukia Friday huku mushi. Poleni sana. Thengio muno, reke njire nĩngũiguĩte wakamano hau na no ndakĩmaka ndibĩti yaku nĩ yangenia muno, nĩ yamakia muno. Ũguo rĩu twĩna thĩna ũguo. Arũme nĩ kamwe kĩanga magaga kwaria na matirĩ mũndũ monaga anga mangĩarĩria. Niĩ njiguaga mũtumia agũrĩte mũthuri ngathiri mũkũ. We ũcio ũraigua nginya nĩ gũtemwo to haro. Gũtemwo nake kinya kĩongo arahũrwo na mbathuro. Wewe tiko. Rĩu naramakara agũkorwo kũndũ ndaigua nĩ arokorwo rĩu nĩ ararĩkia kĩoho mweri ũyũ. Rĩu ũcio nĩguo guoya ũrĩa wĩna mũthuri ũcio. Na thĩna mũthuri ũcio na tondũ arerwo endie mũgũnda rĩ. Ũcio ena thĩna. Nĩ ũkĩendekana mweri ũmwe ndangĩendirie mbere mũtumia ũũ. We ngwĩciria nĩwe wagire gwĩbanga ihinda rĩrĩa rĩagĩte. Nĩ angĩabangire tene tondũ rĩu akorwo rĩu harĩa atigaire nĩ akumanio na rĩu mũthuri ũrĩa matũkoragwo na mũtumia ũyũ arĩ oro hau nja. Wati munene muno, reke njire Mwangi wa Njogu okire macaria mukuri na cucu wari murui niguo titwa cai ni okire na mundu gwitwithaga cari wa Rumagogo na JM na wa Bidani. Wakumenya na okire na mama Ezi meri wa Murugarura meri wa Kanyanjara ri the Kinyandu akihio theri mageithie na geithie mundu gwitwo gwitwo Dani yari wa Ngorogo na Paulo Ngũgĩ wa Kĩbaũ-inĩ the kinya mundu andu akure nyenda rwa United yothe ni marega kugeithania mundu gwitwo Ithaka Chairman na Wanyoki makanika na Ngeci wa Mĩkarũ magiukire yothe na macambiki acio angĩ othe no gĩ mahinda mega show ino karehe thithiti njega ũguo na thuri tukiũmĩrĩrie tondũ rĩ twambe twanga tũrĩ ithuĩ ciongongana na twatuĩkire ta magũrũ thaa ici ngamba ithe tuhana makanyangi thaa ici tũrĩ horu mũno tũrĩ handũ horu cohi no nĩ gũkwagĩra Ngai nĩ egũka Ngai ateithagia wĩteithĩtie mũndũ nĩ eumie nĩguo asante tia vaida thega thank you muno thank you. Haya we nĩ warahũkire hello Inoro. Hello Shahi, kwerwo atĩa wĩ mwega? Nĩ mwega mũno njagĩrĩte. Ndĩna thayũ mũingĩ. Karibu sana. No ũcio tũraria nake? Mũraria nake ni Joyce Double. Joyce wa Double. Karibu sana Joyce wa Double. Ũrĩire kũ? Tũkiuma naye hau mĩtambo-inĩ mwena ũyũ. Niĩ ndigana gũkuona, ndigana ona gũkũigua, no nĩ ndagĩkena nĩ gũkũigua atĩrĩrĩ ũkĩndũ kĩrĩa ndeka nĩ kũhũra kũingĩraga tondũ andũ makĩrĩ aingĩ. No nĩ nyuma ndatinda ngĩthikĩrĩria kuma mũthuri ũyũ wa gũtemwo ngĩthikĩrĩirie andũ acio othe makorwo makĩhũra thimũ. Kamũira warahũranĩte tahe mũthuri ũcio kiugo kĩmwe tondũ nĩ njũĩ nawe nĩ ũkwendaga kũmwarĩria na arĩa angĩ maria tondũ nĩ ndakĩigua mau maingĩ to ũmwe. Wambere ndamba ndaigua tha mũno, ndaigua atĩ mũndũ no ahũre mũthuri na mũteme o rĩrĩa thĩ nene tondũ thĩ kĩrĩ nene ũkigua nĩ wanogio nĩ mũndũ kaba kũmweherera. Ningĩ angĩkorwo mũtumia ũcio akiraga agathituka rĩu toguo mũthuri ũcio iga atĩ rĩngĩ athitũkagĩra atĩ nĩoka harĩ we toguo agiũka kũmũtema amũrokerire rĩ
mutumia ucio ri ni aroneka tena gathina muthuri ni utari wamenya akoro mutumia ucio ni ri thina wa meciria no mutumia ucio muthuri ucio ndari amenya undu ungi wajikira kihani kugwa ati waganu ni wakiingihire no ungitara muthuri ucio igire mena kindu miaka 30 kihiko-ini ri indu kuna mutumia ucio ona korwo waganu uyu ukiri okuo no tuiri okuo currently waganu na titora makia andu na diragathiriria waganu no nuona mutumia ucio angikorwo ni umaga kwa muthuri wake agathia agaciara na muthuri ungi na muthuri ari o hau mutumia ucio ni mutumia mwaganu ndaiguira muthuri ucio kiha ndamenya ati ono uyu uracera ciana ici atuika ni neiba yake meaning no korwo na hindi no muthuri uyu ukaga gutharikirwo ni mutumia uyu no korwo muthuri uyu ungi wa mutumia uyu nake akoragwo ari oho niwe backup ya mutumia uriku wa mutumia ucio niguo so ni undu ringira muthuri ucio ri nikimwira agerie gwetha kihoto giake kuma gwi thirikari tondu mutumia na gutuika ona korwo ni muohe na ni uga kioho kihakuhi kuthira ri mutumia ucio ngoino oke na reke ngwire cobi ndire ndogwo no tariu ni ndiroragira njera-ini citu andu makoiga atiriri uria waingirire njera tiguo uma no ume wi kiria wi handiko no ume wi nyamu gukira nyamu iria wathite wio niguo no ume umitie ngoro maita igana moria wari womitie ngoro riu ri hindi no uyu ni gutematemaga riu ndui kana angiuka amenyete ona kung'ea no ng'e na thikature njera tondu wa mbere njera ni ndamba ndamicama koguo njera ni ta gwatuika mucii nona niguo na hihi no aime acenjetie agoka mwena uyu ungi akareform agakorwo mundu mwega koguo ri uria ciringi ya miena iri ri mutumia no acenjie atuike kindu kiega mutumia no acenjie atuike kindu kiuru niguo koguo ningira muthuri ucio atiriri ni ndikumwira eterere mutumia oke arore oka eki ningimwira atirie kihoto giake kuma nginya mwena wa thirikari thirikari ikarage kimenyaga muthuri ucio ni akoragwo hatikaini no nake tondu thindi igana rudi no wamwire ati no muhaka ikare kaigire no wa Nyandarua kaigire no wa Nanyuki augire ni wa kuria kundu gugwitwo Nyandarua Nyandarua county ucio wa Nyandarua no mwire no nginya ikare Nyandarua no aume njiguire ona ena mugunda kuria kundu gugwitwo Laikipia ona ndatige guthie Laikipia tondu Laikipia ni handu mutumia ucio gutrace na amenye aumaga ri athie handu hangi oime athie ona ngithie Githumo egugitura ona ngithie Ruitu egugitura ona ngiruga muhaka wa Kenya na Uganda egugitura riu ri ni ringi ni ndirona watirwo maisha ri uraruga ona to kumunyonja ri we kiureka atia ruga uraruga riu ri nake muthuri uyu uma wa kiri ri ni nditama ndi kuigua athuri reke njuge ati kweri waruga kwisambu marito biuge na gutirita nditagwo coi no ini arume ni maragirira maundu marito mundu uyu gukurindira iratu ndukae kumagara ri no wekira ikiwa kurindio nawe ro kwaga gukira niguo haya wambere njuge mutumia ucio ni ahitirie tondu angikorwo ni undu uhurirwo riboti ni mundu ni arathie ri iratu waciuria tu haya wakeri njira muthuri ucio nake atiriri onawe muthuri rora maundu ona wi mutongoria wa kanitha athuri ri tondu igire ni wa kanitha auga ni mutongoria wa athuri nauga matumitwo ni kanitha mathi makarugamirire mutumia singo I think ni singo tondu oigire mutumia ucio athia kuhoya kirathimo ndimwire atiriri ni wega ona hindi ingi ona mutumia ucio wake angithia coke
nĩ wega akona ake agakuaga mũtumia wake ona muone athuri atumwo agathiĩ nake tondũ arĩrĩ cohi ndirenda gũtua cira tondũ ndiũĩ nĩguo tondũ handũ harĩa harathio nĩ mũtumia single ngoro ya mũtumia ũcio ndĩngĩiganĩra na no korwo nĩoiganĩre rita rĩa mbere na rĩa kerĩ no rĩa gatatũ ndĩkũiganĩra koguo rĩ nĩ wega mũthuri ũcio akoyaga mũtumia wake magathiĩ nake occasions imwe nigetha onake mũtumia ũyũ ngoro yake ĩkaigana ũndũ ũngĩ mũthuri ũyũ ona mũthuri wa kanitha na thikũ ici athuri nĩ mũrahonoka mũgatuĩka kĩndũ kĩngĩ na ndinauga kĩhonoko nĩ kĩũru nĩ kwasa nĩnyendete ũhoro wa Ngai wahonoka tiga kuona ta wahonoka we mũthuri ta mũtumia ahonoka na niĩ ndĩ mũtumia ndahonoka ndige kuona ta mũthuri ahonoka koguo rĩ mũthuri ũyũ rĩ wĩhokeku wake harĩ mũtumia wake rĩ nĩ ũtingiarĩte no ratingiara tondũ wa mũthuri we rĩ rĩngĩ ona no korwo onakorwo mũtumia nĩ wa kanitha rĩ mũthuri ũyũ harĩa ainvitwo kana maũndũ-inĩ ma kanitha rĩ no korwo na ndainvovaga mũtumia wake na of course tũtiheagwo iheo cihanaine cothi we wĩ mũtangathi na no gũkorwo tũthiaga kanitha ĩmwe nawe ndĩ mũtumia waku no niĩ ngĩheo cheo thĩinĩ wa kanitha na wĩ mũtangathi no na wĩ mũndũ professional wĩna wĩra professional nĩguo na niĩ ndĩ housewife no twakinya thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai thĩinĩ wa kanitha rĩ niĩ no heo wĩra wa ũtongoria na heo cheo kĩnene mũno gĩtĩ kĩnene mũno thĩinĩ wa kanitha na ndĩ housewife tondũ kĩu nakĩo nĩkĩo kĩheo gĩakwa rĩu koguo rĩ iheo ici tondũ itihanaine rĩ mũthuri ũyũ rĩ ageria kũrũmbũiya onake ngoro ya mũtumia wake ũrĩa aiguaga nginya metha-inĩ wake wa kanitha nĩguo na gĩko kĩu gĩa gũkana rindĩrwo iratũ rĩ gĩtikanacokerwo hĩndĩ good hau nĩ hega rĩu rĩ reke nginyie hau njarahũre andũ maigana na nĩnguonete Helen kũu mĩtambo-inĩ ire ndenda oke ndaigua kĩroge wake huyo angeithirie macaria mũkũrinũ kũrĩa tũire na njarahũre ithe wa Gaceru wa Almagogo njarahũre Tairĩta Maina wa nĩguo umĩtaga Maina Babakũi Mĩrĩndito Kasirũngũ egũkũ gwitũ Naikuru mũndũ ũgwĩtwo Kĩbirũ wa Ng'ae kũrĩa USA mũndũ ũgwĩtwo Benson ya USA acio othe na nĩ wakari maikare mĩtambo-inĩ asante sana nere nĩ tũmendete thengiũ cohi asante thank you hello good morning kwerwo atĩa wa Kamano Tuthiĩte wega cohi wa Ithabethi ngacokia ngatho reke njarahũre patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara COGW o makĩria ngĩmũririkania airĩtu akwa nĩmokĩte athome kiugo na nĩgetha amanengererie magĩtũthomere harĩa Njebu magĩũka kũingĩra no Akamano kuma Kĩrere no geithie Pastor Njau nĩ atũheire kiugo kĩega thank you very much asante na mama eci kũu arĩ asante Ngai amarathime na meke wega thank you mũno wa Akamano asante sana hello kwerwo atĩa Mary Mohesh karibu sana ndĩmarahũre cohi tũranĩte wega ta wega nyathĩrĩire na thũru wa injinia Gaceru wa Rumagogo tũgwĩtwo ciakwa pea Mũrũngarũ Mũgo wa Bidan wa Hameka Mae na mũndũ ũgwĩtwo Tito wa Cai wa Marigiti othe na wa Kamano na Ruco wa Twanarĩ matigĩikara mĩtambo-inĩ cohi itũ nayo tithie mũthenya mwega asante sana thank you rĩu nĩ thaa kenda na ndagĩka 35 mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩ Helen Nancy Bogu arĩ kũrĩa Melbourne Australia aranjĩra ndĩmũgeithĩrie Joyce Double nĩ amũigua aranjĩra nĩ amũigua mũgeithie mũno asalimike zaidi asante good rĩu rĩ
hena Tom Kangethe onake nĩ ndamwona. Tom Kangethe aranjĩra atĩrĩ solution nĩ ĩmwe. Oa bibi wengi. Kama hutaki kukula stress, oa wengi. Utapata stress kama mwanaume. Hello. Hello Inora. Hello. Hey, kwero atia? Hello. Niko wega biũ mbere wa Kanyanjara, kwero atia? Gũtirĩ na ũru. Ehe, twarahũre ũ. Wa kĩbaũ-inĩ. Wa Kamando. Mũndũ wa Mũrũngarũ. Na nĩke makanitha-rĩ. Na Njoroge wa Kĩguyo-rĩ. Othe maikare mĩtambo-inĩ. No handũ Njoroge wa Kĩguyo atũheria. Auga atĩa? Ndeithagia wĩteithĩtie. Macio nĩ maheni. Ndeithagia wĩteithĩtie. Ateithagia andũ othe? Ndeithagia wĩteithĩtie. Asante sana. Good. Hello. Hello. Inora. Kwero atia? Kauli nigetwa jithiri kumena wa Moidabie. Ndaiba Njoroge wa Kĩguyo na Kamano wa Kĩrere. Ngabira tumia kwere. Za jikona Jacqueline wa Irimũ. Na andũ a Moidabie na njia umege kũrĩa totally ndamũgeithia mũno na Mwangi Njogo. Good. Thank you mũno. Thank you. Hello. Hello Inoro. Hello. Yes, kwero atia munene? Wadi na kauru. Tũraria nau. Wa Kĩbũrũ. Njĩtagwo Wokabi. Ũraria ta kanda ĩtagwo rĩrĩ. Wa mũna. Njĩtagwo Wokabi wa Kanyore. Karibu sana. Nĩ Thubukia. Good. Thubukia nĩ kwega? Thubukia no mbura. Twarahũre ũ. Ũrenda twarahũre ũ kĩroko gĩkĩ? Ũngĩnjĩra hũrĩra ihahĩ-rĩ. Wa kũrĩa Kundarira-rĩ. Akĩrĩ wega mũno na macambĩki mothe na mokĩrĩte. Good. Thank you mũno. Asante. Hello Inoro. Hello, kwero atia? Mwangi Ndawa kaibura emeririe thauti. Aya ni kahoma karatuma. Pole sana. Reke ngwire unyihĩtio volume completely. Pole sana. Thank you mũno nawe ũkĩhone. Asante. Hello Inoro. Hello Shahi. Yes, kwero atia Ben Githu. Good morning. Ũndũ wa mbere rĩ. Teithagia mũndũ eteithĩtie. Haya, Tondũ kwa mũno mũini wa rwĩmbo nĩ na matukũ matane akiuga atĩ Ngai angĩthengia hinya wake rĩ. Tingĩtindaga thao na kamwe Ngai no tũteithagia nginya kwarahũka, nginya gũthiĩ, nginya kũrĩa no Ngai tũteithagia. Na tũtirege. Maũndũ-inĩ mothe. Haya, twarahũre ũ. Rĩu reke njarahũre mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Mũhĩa wa Iria akoragwo mĩrĩmo mĩtatũ mũrĩmo wa gatatũ. Mathaa akoragwo harĩa Totarĩ. Yeye Mũmenge. Mũhunjia Mũnyĩrĩ wa Mbarire Kabatini Center. Rubeni kũrĩa Candĩra Moro-rĩ. Athikĩrĩria othe Inoro nginya wa Kamano wa Kĩrere othe nginya Kĩaia kũrĩa mairo ithathatũ Bahati magĩe na mũthenya mwega nĩ Ben Githu kuma Turimoro. Asante Ben. Thank you. Haya, rĩu ĩtigĩtie ndagĩka 20. Ĩhande wega thaa 10. Team Thereruka nĩ megũkorwo makĩingĩra haha any minute. Etha magũtwarithie hau hangĩ. Ndũkae gũkorwo ũtarahũranĩte na warahũkĩte nĩgetha maũndũ makorwo mesa.
rũciũ nginya tene na tene. Kĩrĩko nawe no njigĩte, ũrĩa wothe kwĩrĩire no ngahingia, ũrĩa tũrĩkanĩire no ngahingia, nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Mbari ya Isiraeli yothe nĩyũĩ, atũmwo a Jesũ nao nĩmoĩ, matigari makwa mothe nĩmoĩ, atĩ niĩ ndĩ mũigi wa kĩrĩko. Kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte, ũrĩa wothe kwĩrĩire no ngahingia, ũrĩa tũrĩkanĩire no ngahingia, nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Niĩ ndĩ Ngai wa kuuga na gwĩka, irĩ ndĩ igũndũ na ngaga kũhingia, arĩa manjĩhokaga nĩmoĩ ũguo, atĩ niĩ ndĩ mũhingia wa kĩrĩko. Kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte, ũrĩa wothe kwĩrĩire no ngahingia, ũrĩa tũrĩkanĩire no ngahingia, nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte, ũrĩa wothe kwĩrĩire no ngahingia, ũrĩa tũrĩkanĩire no ngahingia, nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte, ũrĩa wothe kwĩrĩire no ngahingia, ũrĩa tũrĩkanĩire no ngahingia, nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Oh yes, asante sana. Rũu nĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo Ann Lawrence, mena mũndũ ũgwĩtwo Mũbĩa rwĩtagwo Kĩrĩko. Oh yes, rũgĩtũkinyĩria rĩu gĩtigĩtie ndagĩka 16, 16 minutes. Team Thererũka ĩkorwo ĩkĩingĩra haha na megũka magũtwarithie wega na maũndũ makorwo me sawa na maũndũ makorwo me mega biũ na nĩ njũĩ wega we ũngĩhota gũkorwo ũgĩikia SMS yaku harĩa ha 22989 nĩ ngũmĩona na maũndũ makorwo me sawa. Hello. Hello, Shafi. Yes, kwarwo atĩa wĩ mwega? Mwega mũno ĩ. Yes. Nĩ Wagaceri kuma Magoke na Ngobu. Karibu sana Wagaceri. Asante, ndikĩigwĩte andũ athuri atakwa aingĩ mũno hau. Ĩĩ. Ajia ndito wasai wa marigiti getawa tupo. Mũndũ tũgũta wa Matũngũrũ mzee Mwangi Njogo. Ĩĩ. Moika mwena wa Jeni wa Gĩthĩga rĩ. Aha. Mũtumia mũrata wa mĩaka mĩingĩ ndamũiguĩte wa DD. Double ndamũta wa DD. Njoroga wa Kĩhuyo mũndũ tũgũta kwa farm kwa mũgo wa Bidani mũndũ tũgũta wa Jeni wa Kĩogo-inĩ gaca na Jeni wa kwa Fajo wa Marumari. Yekega papa na mukuma mugo na mbere wa Mũrũngarũ rĩ. Ĩĩ. Mũndũ tũgũta ndenda-inĩ zabita uko gwitũ John Githenya na Kanyoro wa Tiboroa. Ĩĩ. Ya mani wa Kanyoro uko gwitũ Njoroge mũga tũndũ. Ĩĩ. Mũndũ tũgũta Deya Menge mũthuri mũrata wakwa mĩaka mĩingĩ hau rĩ. Na wanyoke makanika tamatikara hau mitambo-inĩ. Ĩĩ. Asante sana. Hello. Oi. Ĩĩ. Jambo. Mimi niko sawa. Gogo weta watondo no wakora mũndũ gwĩtwo Paulo Ngũgĩhaka Mwangi kĩbaro-inĩ. Kenya mberi na mwarimu Kimitu wa Mũrũ na Sara wa Ngorongo. Ĩĩ. Mwangi Njogo na mũndũ gwĩtwo wa Maso wa Kamwangi rĩ. Ita wa Sai na mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Mbere. Ĩĩ. Na Pastor Gatiba rĩ. Na JMenge othe na Mũheci wa Mũrũngarũ rĩ. Ĩĩ. Na Njoroge wa Kĩhuyo magĩe na mũthenya mwega. Ĩĩ, asante sana. Thank you. Good. Hello.
Hello. Jambo. Jambo. Osha Freda urwa engineer. Kwero ate athauri. Midi na urno kiria kiaja ko muthi. Ni direct na thura monete. Tondu ni ona ndamaka ndi kuigua ati no anyandarwa ndagakorwo hihi ni ungi da okwaga akomeirwo na mutumia na ni ari mugunda thubukia niguo tondu ku macokire magithamira magithie ucio ahuragwo bare tahana ni athie guthukuma okaga na mbia ciothe akaigira metha-ini no na bara no ari coka camanie nayo no ni wega ndere ti mathaka muno no ni kubatara icokerwo ringi ni twimirora nigetha athuri menyiture Jirahure wa mbere wa Murungaru. Jirahure Githenya. Joshua double. Gitawara Magogo ri. Nyandaro ine te biyo de togoretio ne ndani na mundu gwitwo wa ithaka cia maniri. Na mundu gwitwo Gathukia wa Kekire. Wa Kamanuri na ndira gwa farm kori. Othe ndimere atiriri. Matika me mutambo-ini ucio kabisa. Tondu hau no ho andu mekuhonera nginya ni undu wa micii hatiri undu ungithengio muno rehe nderetio ringi na utindie muthenya mwega nawe tagu asante. Hello. Haya 0722200720 gocia guoya thimu igiri ithatu itha ritu tiriega ona hanini. Hello. No Frodi Mani. Karibu sana. Kede marahule. Ndaigo ita Magogo. Nawe wajini wagithira. Ita Cherere. Paul Medamo. Steven Ikaba. Mwagwape na jeshi ya papa. Jeye Menge. Kanyaro Atiboroa. Hamwe na mukanyeki wa Subukia. Na Mwagidawa. Hamwe kama no ore maroke ni gukire ndegi show yitu asante. Hello. Haya iwe ndeona ta mathaa mathie muno atiri undu. Hello. Kwaro atia. Hello. Mundu gwitwo Ujo mwenyero wa Bariro wa Kabasini Center. Asante. Hello. Aishohi. Kwero atia. Tio rugwe awi. Uyu ni bodo toro ni kuga te tagwa ya papa e Murungaru. Ya papa kwero atia. Gwe thayo chohi. Yuraru kwa mechiri kwa nduri. Andu marega gucenjia ndi guguthia tero ni be gucenjia uri kurigano ri ramatwara. Riu ngajara huru gitawa Mungai. John Githenya Akamanu Mavurani Mari Ita Cherere Majini wa Githiga na Ndi Githu Mukera wa Kihoto Rero niye mukungira wa Nyoika Makanika na wa ithaka cia mani haria ndunyu njeru ndi mere atiri matindie thayo hamwe na Njoroge Bugatundu asante sana George tindie wega asante muthenya wega thank you. Good. Ni undu wa mathaa ri reke tucikinyie hau muthenya wa umuthi reke tucikinyie ro hau muthenya wa umuthi na hatiri ati undu ungi ni njui na ingi muno mekwendaga no mathaa matikarite wega. Thaa kenda ina ndagika 50. Good morning. Sherire itura ria naini wakinya kugikora kwe macakaya mutumia wandigore tone mwana kiha giake gitingehithikire wagomana na kiha giake gashe kwitare kio mutigio guo ukimuriukiria murio wake ukimuninira kiha giake gomana na muturire wakwa Ngai gomana na muturire wakwa Ngai gomana na guo umuthi ukawikio ria mundu atangika ukawikio ria mundu atangika
ukaunjerere umuthi. Eugomana na kiha giakwa biotaga guthuthuria ngoro yakwa rimegitahotaga kwira mundu maria matumaga nyone nduma wacemania na kiha giakwa nigutherio riothe ngagia nduma utikire uria mundu atangika utige wahonia ngoro yakwa Shamania na muturire wakwa Ngai Shamania Shamania na muturire wakwa Ngai Shamania na guo umuthi ukawike uria mundu atangika ukawike uria mundu atangika ukaunjerere umuthi. Muturire wakwa Ngai komana na guo umuthi ukawike uria mundu atangika ukawike uria mundu atangika ukaunjerere umuthi. Shamania na muturire wakwa Ngai Shamania na muturire wakwa Ngai Shamania na guo umuthi ukawike uria mundu atangika ukawike uria mundu atangika ukaunjerere umuthi. Ukawike uria mundu atangika ukaunjerere umuthi. Ukawike uria mundu atangika ukaunjerere umuthi. Niguo nie njaririe kimera giki giakwa niguo githunduke ndokira ndi na witikio niguo nie njaririe kimera giki giakwa niguo githunduke kimera giki ni giakwa kana handa gikoma ona ngaga maciaro no ritarire ndakereria ni giakwa tuhinguraga mawira twina mwihoko ati nimekugacira no magagithuka tuhinguraga mawira twina mwihoko ati nimekugacira no magagithuka kimera giki ni giakwa kana handa gikoma ona ngaga maciaro no ritarire ndakereria ni giakwa kimera giakwa nitutagirwo mawira twakinya matuona maturora githithi magatucokithia nitwitagirwo mawira
borithi magatucokithia kimera gikene giakwa ndagikoma onaga macaro no itarere giakwa nitwandaga migunda kwaneiba igakũra no citũ cikoma no nĩndakiarĩria nĩtwandaga mĩgũnda kwaneiba igakũra no citũ cikoma no nĩndakiarĩria kĩmera gĩkĩ nĩ gĩakwa kana ndagĩkoma onaga maciaro no rĩtarĩrĩ ndakiarĩria nĩ gĩakwa kĩmera gĩkĩ nĩ gĩakwa. Oh yes, rwĩmbo rwĩtagwo kĩmera nĩ rwa Test Praise na hatirĩ ũndũ ta nganja mweri ũyũ o mũndũ wothe arabatara kwĩrathĩra ũguo kana atĩa? Oh yes. Yes, wĩrathĩre kĩmera gĩkĩ nĩ gĩaku nake Ngai oke agwĩke wega akũrathime na akũhe kĩrĩa ũragĩbatara. Karibuni sana. Asante sana. Wajiru. Kuhana atia Shohi? Good morning. Mimi niko salama. Good morning too. Weekend yanyu ndĩrehokera arĩ njega. Ni yakwa personally irarĩ njega. Ngacokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Gwitũ nĩ kurĩte, ngacokeria Ngai ngatho. So it's wonderful. Ngai nĩ mwega. Rĩu rĩ niĩ na niĩ yakwĩra akĩrĩ njega o biũ. Ndĩrarĩ na handũ atĩ ĩngĩrwo ĩrarĩ na gathĩna ona hanini. Ndĩrarĩ very nice. Na ngeithi kuma kwĩ mũndũ gwĩtwo Mũgũre. My dear. Wa Karuiro, yes. Mũgũre wa Karuiro ngeithi. Vitenge turekĩra rĩ? Vitenge turekĩra rĩ? Ũngĩtĩkia ndeto cia Mũgũre rĩ niĩ ngatumithia ndaigua ndona rĩrĩ. Menya gũkũ rĩngĩ ũngĩenda kũmenya hena ũhiki ũreka atĩrĩ. Wamũigua kanitha-inĩ? Aca, ũngĩkaigua Fidelis nĩerwo ambĩrĩrie gũkoordinate maũndũ rĩ. Rĩu kamenya ũndũ ũcio nĩ serious. No atĩ nyambĩrĩrie thaa ici kaĩ ũtekwĩhĩngĩca. Ũgũikara nja mũno. Rĩu niĩ ngambĩrĩria hĩndĩ ĩyo ti thaa ici. Na mathako no kwega? Mathako nĩ kwega biũ. Tũrarĩ nao weekend ĩno na maũndũ magĩkorwo me mega mũno. Rĩu inyuĩ mwĩ karibu sana. Mũtwarithie andũ aya na mũmatwarithie wega, Ngai amwĩke wega. Tũtikĩonane rũciũ andũ a Ngai. Amen. Ĩtihega hau. Gũtinde wega. Asante sana. Ũgeithĩrie andũ aku. Noguo ngwĩka. Ũtongoria. Nawe wona mũrata ũrĩa wakwa gwĩtwo wa Ngecirĩ. Nĩngũmũgeithia mũno. Salimia yeye sana. Mũkeithia sana. Ihinda rĩega. Sagĩkũria tondũ wa ndũma gũthiĩ kũmera ndatũmwono na andũ aya matiendaga ndeto cia kũigua mendaga ũndũ marerwo na makĩonera oro hau ũkĩmwĩra mere nĩ niĩ ndũire oro hau ũkĩmwĩra mere nĩ niĩ ndũire no ũtuĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara tuoka kwĩndwario tuĩkaga honio twathiĩ kwĩnduma tuĩkaga theri twanyamaru ũgatuĩka mũtũnyamarũri na ũgatigwo ũrĩ we Ngai na ũgatigwo ũrĩ we Ngai. Musa nĩarigirwo nĩ ũrĩa wamwĩrire tondũ nduongereire no nĩ wahingirie ũrĩa wamũtũmĩte agĩkĩra Isiraeli ũkĩmuoya ũhotani igũrũ rĩa Farao na ũgĩtigwo ũrĩ we Ngai na ũgĩtigwo ũrĩ we Ngai. No ũtuĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara tuoka kwĩndwario tuĩkaga honio twathiĩ kwĩnduma tuĩkaga theri twanyamaru ũgatuĩka mũtũnyamarũri na ũgatigwo ũrĩ we Ngai na ũgatigwo ũrĩ we Ngai.
meria ile ya Farao oro mutu ucio iria itune ugithondeka njĩra kũndwata ngĩeciririe na ũgĩtigwo ũrĩ we Ngai na ũgĩtigwo ũrĩ we Ngai no ũtuĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara tuoka kwĩndwario tuĩkaga ũhonio twathiĩ kwĩnduma tuĩkaga ũtheri twanyamaru ũgatuĩka mũtu nyamarũri na ũgatigwo ũrĩ we Ngai na ũgatigwo ũrĩ we Ngai nĩũĩkaine ta ũtheri wa thĩ na ũtheri woka weheragia nduma no andũ watuĩkire nduma Misiri thikũ ithatũ nĩguo ũherithie Farao na ũgĩtigwo ũrĩ we Ngai na ũgĩtigwo ũrĩ we Ngai no ũtuĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara tuoka kwĩndwario tuĩkaga ũhonio twathiĩ kwĩnduma tuĩkaga ũtheri twanyamaru ũgatuĩka mũtu nyamarũri na ũgatigwo ũrĩ we Ngai na ũgatigwo ũrĩ we Ngai no ũrĩa waneka ũrĩa wĩkaga ũrĩa ũngĩka nĩcinjĩraga ũrĩa ũngĩka nĩcinjĩraga no ũtuĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara tuoka kwĩndwario tuĩkaga ũhonio twathiĩ kwĩnduma tuĩkaga ũtheri twanyamaru ũgatuĩka mũtu nyamarũri na ũgatigwo ũrĩ we Ngai na ũgatigwo ũrĩ we Ngai no ũtuĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara tuoka kwĩndwario tuĩkaga ũhonio twathiĩ kwĩnduma tuĩkaga ũtheri twanyamaru ũgatuĩka mũtu nyamarũri na ũgatigwo ũrĩ we Ngai na ũgatigwo ũrĩ we Ngai. Thank you so much. Rwĩmbo rwega rũcinĩ rwega atĩ Ngai no atuĩke kĩrĩa mũndũ wothe arabatara na rũcinĩ rwa ũmũthĩ reke tuge tũrĩ arathime reke tuge rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩekĩte Ngai nĩaugĩte na ageka Ngai nĩatũririkanĩte Ngai nĩatũnyitĩte na guoko na ndatũreketie nĩma kũrĩa tumĩte kũraya mũno no kũraya gũkũ tumĩte tũtiumĩte tũrĩ oiki aca tũtwaranĩte na Ngai atwaranĩte na ithuĩ Ngai atũnyitĩte agatũnyita na ndatũreketie agatwarana na ithuĩ no orari na ithuĩ muthenya wa ira niwe wina ithuĩ muthenya wa ũmũthĩ ona rũciũ twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ no agũtwarana na ithuĩ na no agũtũnyita guoko koguo tũrĩ andũ arathime tũtiriganĩire apana na Jehova rũcinĩ rwega nĩekĩte nĩatũhete hinya nĩatũhete muoyo nĩatũhete rũcinĩ rũngĩ koguo reke tũkene thĩinĩ wa Kristo reke tũkene na tũcanjamũke nĩ ũndũ wa Ngai reke tũkene nĩ ũndũ wa wega atukinyeirie reke tukene rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondu wega wake ũtũrĩte ũrĩ mũrũmu mahinda marĩ mothe na wega ũyũ nĩguo tũrehoka tha ici ciake nĩcio tũrerĩgĩrĩra atĩ ithuĩ nĩtũgũkinyanĩra atĩ ithuĩ nĩtũgũkinya tondu nĩma nĩ kũrĩ Ngai ũrĩ muoyo na ti hitho aca ithuĩ tũrĩ a Ngai na ti hitho apana atĩ Ngai nĩatuĩte itua rĩa gũtũrathima Ngai nĩatuĩte itua rĩa gũtũhe kĩheo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kwerũhĩrio
kiheo ni tweruhiirio thiini wa Kristo tugetikia na tukauga ameni na tigane mahoya rucini rwega tigane Ngai gukorwo ari wa gutuigua na gutwamukira tukauga ithuĩ na manama ithuĩ tutingiuga ati tutiri arathime tondu nima turi arathime. Thank you so much muthikiriria witu kunyitanira na Inoro FM gututhikiriria rucini rwa umuthi. Ngai akwende na gwike wega, Ngai akuhe hotani muthenya waku, muthenya uyu mwega wa tariki 3 mweri uyu wa May 2025. Good morning, salimika sana sana. Ni yegeto Wanjiru wa Fausto na good morning mathaa meri tugethereruka wega a Tuesday edition. Oh yes, good morning muthikiriria wa Inoro FM haria hothi ukiri thiini na nja wa bururi witu wa Kenya. Muthenya wa umuthi utogo Wanjiru akorwo akiuga ni ati hatari na nganja turi arathime. Muthenya wa umuthi irathimo iria ciothe Ngai atwiriire ni tugukorwo tugiciamukira ni akumagarania hamwe na ithuĩ oro undu umwe na kuhunduka hamwe na ithuĩ haria hothe tugukinyangithia maguru maitu. Ni ndina mwihoko ati ni tugukorwo tukihegwatira na cokia rathime wira wa moko maitu o toria atwiriire thiini wa kirikaniro giake githeru kuria guothe uratuthikiriria kuria guothe uri areme biashara-ini areme micini areme ngari-ini cia andu kiumbe ngari-ini cia matatu kuria guothe mukiri karibu sana nigetha tukorwo tukigoca Ngai na tumwambararie na muno makire tumwire tuika makinya maitu rucini rwa muthenya wa umuthi tuika murithi mwega utuike wa gututongoria haria hothe tuguthie maundu maria mothe tugwika andu aria tugucemania nao aria othe tukwaranire nao makoro mari andu a kirathimo na andu a ururi andu aria mangitutwarithirie irima-ini ri andu aria mangituma biashara citu itikarugamiri andu aria mangituma tuthie hathara ri andu aria mangituma tuthie orogwata njera ri umaige haraya na ithui amu we wi murithi mwega nie geto wa karura wanyu tu na tukiambiriria ikereka ritu ria mbere muthikiriria witu o ringi ni ngatho na karibu sana haria hothe uranyitanira na ithuĩ kana wi nja wa bururi kana wi wira-ini kana wi thabari-ini Ngai akwende na gwike wega kana ni kwihariria urehariria barikiwa sana na ithaa riri no gitwaririe ndumiriri yaku ni tukenagia ndumiriri yaku ni tuheaga hinya ndumiriri yaku ni tumaga tugakorwo tukimenya ati twaigua kiugo o nawe ni uraigua twarathimwo o nawe ni uratika wa kurathimwo na gia na hinya na wiyumiririe na umiririe ngoro yaku na umire aca umire aca maria mucukania gikorwo agikuheherera maria mucukania gikorwo agikwira magukwagithia thayo magukwagithia hinya magukwagithia kirigiriro ririkana Ngai witu ari muoyo uga apana macio mothe we ndukwenda gutwarana namo na ndukwenda kumaigua na tukirio hau thaa 10 na ndagika 10 kuria gwa 22989 asante sana ndirona ni ureketie kuingira mushusho ni ureketie gutuma ndomereri yaku ya good morning we uraingira na WhatsApp ya 0722200720 barikiwa sana sana na rushini rwega rushini rwa kirathimo. Oh yes, noririkana ati kure mwana wa Facebook ya Inoro FM no krowe wa gutwariria na rodomo na kure mwana wa YouTube ya Inoro FM kugwothe wona watu andikira ndomereri nguhe wona watiga woni waku wona watiga request yaku wona watiga Bible verse ona aria ngenda twara hureri acio the no tuko tukimathoma na kugu no wego twandikire orogwata we silent listener. Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro mushie watu ginotana na reke tuabe tuikirie tu hanini na rwimbo ruinetwo ni mundu ogwetwo Lucy Irongo ategithe we Ngai ni woiguaga
cio ithiwe Ngai wakwa nĩ wanyonaga ithiwe Ngai nĩ woiguaga ithiwe Ngai nĩ wonaga ithiwe Ngai nĩ woiguaga ithiwe Ngai nĩ wonaga rĩrĩa tũra gwĩta twĩhatĩkaine Ngai ithiwe Ngai nĩ woiguaga rĩrĩa tũragerera maruo-inĩ Ngai ithiwe Ngai nĩ wonaga Inooro FM, ceceni ya we. Wariye ngoro yakwa ũkĩnjĩra weliwe Ngai ũrĩa ũheanaga muoyo mĩrimũ na mathĩna icinda-inĩ nyingĩ Ngai we wonanagia nĩwe ngũtũũrĩra ithiwe Ngai nĩ woiguaga ithiwe Ngai nĩ wonaga ithiwe Ngai nĩ woiguaga ithiwe Ngai nĩ wonaga rĩrĩa tũra gwĩta twĩhatĩkaine Ngai ithiwe Ngai nĩ woiguaga rĩrĩa tũragerera maruo-inĩ Ngai ithiwe Ngai nĩ wonaga nĩmenyete nĩwonagia mĩrimũ yothe iwe wĩtagwo na marĩtwa andũ makamaka wĩkĩrĩte wĩra mwega ngoro-inĩ yakwa Ngai we wonanagia nĩwe ngũtũũrĩra ithiwe Ngai nĩ woiguaga ithiwe Ngai nĩ wonaga ithiwe Ngai nĩ woiguaga ithiwe Ngai nĩ wonaga rĩrĩa tũra gwĩta twĩhatĩkaine Ngai ithiwe Ngai nĩ woiguaga rĩrĩa tũragerera maruo-inĩ Ngai ithiwe Ngai nĩ wonaga. Thank you. Asante sana Roshini Rwega. Murata nĩ Lucy Irongo. Keruta wĩra Roshini rwa ũmũthĩ akauga ithe Ngai ma nĩ woiguaga. Na kũrĩ arĩa maracokia ngatho Roshini rwa ũmũthĩ makauga ithe kumbe Ngai nĩ wanjiguaga. Ithe kumbe Ngai nĩ wonaga maithori makwa. Ithe kumbe Ngai nĩ wonaga kwĩima gwakwa. Ithe kumbe Jehova nĩ wonaga ngĩgũturĩria maru. Nĩ wonaga ngĩkũrĩrĩra na ngĩgũkaĩra Ngai maũndũ-inĩ mothe. Reke tuge Ngai nĩ aiguaga
na aturaga ario Ngai na kiroko kiega gutire murimo na gutire ndwari nene mbere ya Ngai gutire guthina gukoragwo kuri kunene mbere ya Ngai gutire kwaga thayo gukoragwo kuri kunene mbere ya Ngai turabatara tu o kugweta kiugo turabatara tu o kumwita na kumwihoka turabatara tu o kumwira Jehova ona maria ndiragerera gweta kiugo iguru ria undu uyu gweta kiugo iguru ria ndwari ino gweta kiugo iguru ria maithori maya makwa gweta kiugo Ngai nigetha nduike wa kuruta woira ni Ngai ucokagia ni Ngai urathimaga koguo angikorwo ni urahoya gucokerio kihiko giaku angikorwo ni urahoya gucokerio wira waku angikorwo ni urahoya gucokerio biashara yaku o kire giothe angikorwo ukibatara ririkana Ngai akoragwo ari faithful arikoragwo ari mwehokeku mahinda mari mothe. Thank you so much Lucy ni rwimbo ruru rwega rucini rwa mothe rukiumiriria aingi aitu na gutwira ati Ngai ni wiguaga na ni ucokagia mahoya na hatari nganja Wanjiru hindira mundu akagwa githe ni wiguaga ni kuga ni iguaga muthenya umwe ta Ngai ataiguaga na ni kuri na thikiriria ingi muno makiria kwa ihinda riri maraigwa ta Ngai ataraigwa mahoya mao maraigwa ta Ngai atara korwo agitakira kire murakorwo mukimwira ni ngwenda ngumiririe na ciugo icio thithini wa rwimbo ruu ati githe Ngai we ni wiguaga githe Ngai we ni wonaga githe Ngai we no ugacokia mahoya hindi ciothe koigwa mundu akiuga githe Ngai ni waiguaga ni kuga ni kuri hindi iguaga ta ataraigwa ni njaririe mundu uyu uraigwa kinyete muico mundu uyu uraigwa Ngai ndaiguite mahoya makwa wakarura ni hoete muno ni mwaka umwe ni miaka iri ni miaka itatu na Ngai gutire kindu ekite undu umwe njui hatari nganja ni ati onawe no ugaturanirwo thiini wa andu aria marutite wira makaiga titherwo Ngai ni wiguaga amu Ngai witu ni iguaga na agacokia mahoya. Amen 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 na gutire mundu uhotekaga uria wigite mwihoko wake hari Ngai we umiriria rucini rwa umuthi no menye gutire mundu uhotekaga uria wikarite ehokete Ngai ona Ayubu ni amenyaga ati ona arata magindara na njira ihana atia ona arata magikinya gukinjira na ndirutaniirie na niguo kuikaire ndirutaniirie na niguo gwakinya gwakinyanira ni amenyaga ati ena Ngai maundu mothe ni makuhona ena Ngai maundu mothe ni makwagira koguo we muthikiriria uroretwo na maitho muno uthekereirwo muno uroretwo ni andu aingi muno na makona uri a failure kana magakurora oguo makona we aga we tamenyaga uria uraebanga ni tamenyaga kuria urathie kuria wambiriirie ririkana kuri Ngai uramenya kiambiriria giaku na kirikiro giaku vata no guikara umwihokete tondu ni ukuruta wira mweru na ni ukuina rwimbo rweru uge ni kweri na kweri nie dina uria ujui kuna. Thank you so much. They komiru ena daika 19 guthereruka turagithereruka wega Tuesday ya umuthi ya tariki 3 mweri uyu wa Mei. Ngai akurathime na gwike wega ni mweri wa budget. Barikiwa sana turathi na mbere na kuhoera bururi witu tugathi na mbere na kuhoera atongoria aitu tugathi na mbere na kuhoyanira nigetha tuikare na thayo na tugakiuga no gugukinyanira thiini wa mwathani na turi na ndungata ya Ngai rucini rwega nigetha tukorwo tukinyerekia mbere ya Ngai muthenya wa umuthi twiragwo guturia maru na kuhoya na kwira Ngai aturirikane tigwa tuhu mundu wothe wihokaga Ngai gutire hindi atuikaga wa guconoka na gutire hindi atuikaga wa gugathekererwo koguo ri karibu sana nigetha mabataro maitu tumarehe mbere ya Jehova ni maingi ona kurekerwo turahoya turekerwo mehia twikite Ngai arotwika wa guturirikana maundu ni maingi muno tungienda Jehova atwike wa kuoya ithenya riake Jehova aroya ithenya riake thiini wa maundu maria tungikorwo tukigerera na tukamenya ati ngoro citu ni cigucokerio thayo ngoro citu ni ikuongererwo hinya na mwihoko witu uri hari mwathani reke tumbe tuhanyuke o muciucio na ndukariganirwo tugithereruka ni njitagwo Wanjiru wa Fausto ni na ningeto wa Karura wa Nyutu. Good morning ndungata ya Ngai rucini rwa umuthi. Good morning to Mwathani Jesu akumio. Ameni we mwega. Ndi mwega fio na Mwathani ni atukiria wega. Karibu sana guku Inoro tugacokeria Ngai ngatho ni kiheo giki kia muoyo. Niguo. Na mweke wa kumwariria kuri ingi muno matari na mweke ta uyu. Niguo. Koguo ithue tukona turi aringire kia marucini
na niguo tukire na wakarua no kimugeithia nigetha tukorwo tukiingira session itu. Karibu sana. Wakarura kuhana atia? Ni kwega muno ndungata ya Ngai. Na ndire na uru Jesu ni atwikite wega Amen. Turamuigua wega biũ uria muturagia na ihinda ria kwira andu ona riu kwina kirigiriro. Niguo ni uhoro wa ma. Ona kuoneka ta gutari na kirigiriro ni kuri. Amen. Tondu twi muoyo. Oh yes. Gwenda kuga njitagwo Eunice Watheuri, Evangelist Eunice Watheuri, kuma Nyandarua County. Thaa ici ndĩ kũndũ gwĩtagwo Rũriĩ Parish. Ndirarĩ ikwĩta rĩu ndĩ Rũriĩ, ndĩ rungu rwa Venerable Canon Moses Ithũmbĩ. Na ngwenda kwĩra Akenya atĩ ona rĩu kwĩna kĩrĩgĩrĩro. Ona korwo andũ marona ta gũtarĩ ũndũ ũrekĩka-rĩ, maũndũ marĩa Ngai nĩ atwĩkĩire maũndũ mega na ma ũtui tondũ twĩ muoyo. Na tukuga atĩ ona gũtarĩ ũguo Mwathani arogocwo. Amina. Karibu sana. Asanti. Ni. Reke tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya. Wapendwa Akenya othe na arĩa othe me diaspora kũrĩa guothe mũratũthikĩrĩria, gwenda tũgĩe na ihinda rĩa gwĩtĩkia na nĩguo tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya, tukimenya ati athamaki wa kerĩ 3:18 kiugo kirauga ati ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ mũno ukionwo nĩ maitho ma Jehova. Na kwoguo maũndũ marĩa mothe tũraigua me maritũ na maratũritũhĩra, maũndũ macio Jehova maitho make nĩ maramona na nĩ mahũthũ mũno, na nĩ agwĩka ũndũ mwerũ ũrĩa ũgũtũma tũtũre tũgocaga rĩtwa rĩake. Rekei tũhoe. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ twakũgatha, nĩ twagũkumia, nĩ twakwambararia, nĩ twauga gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ na gũtikagĩa, na kwoguo nĩ twagũtĩĩa. Mwathani mwega twakũinamĩrĩra o ta ũrĩa athuri arĩa 28 na ciũmbe 4 iria igocaga rĩtwa rĩaku cigĩkũinamagĩrĩra cikiugaga gũthera nĩ weri. Nĩ twakwĩnyihĩria tũkũhoe ũtũrekere Mwathani nĩguo twĩtĩkĩrĩke ta thĩinĩ wa Kenya na kũrĩa guothe andũ aku marĩ Mwathani, tũkiuga thĩ yothe gũthera nĩ we Ngai. Ũrĩa kerubi na serafi onao makũinamagĩrĩra Mwathani, nĩ twauga wĩ Ngai ona rĩu na gũtirĩ ũngĩ ona gũtikagĩa. We Ngai ũtũhete mĩhũmũ ya muoyo-rĩ, nĩ twagũthathaiya. We Ngai ũtũrũmbũĩtie na njĩra nene-rĩ, nĩ twagũthathaiya. Nĩ twauga igũrũ rĩa Ngai ciothe, mahinya mothe, mothamaki mothe na maũndũ-inĩ mothe gũtirĩ Ngai ũngĩ. We nĩwe mũthamaki na nĩwe wĩna hinya wothe, nĩwe wĩna ũthamaki wothe, nĩwe kũgocwo guothe, na tũkauga tene na tene amina. Na kwoguo tũtirĩ na ũngĩ twĩtĩkĩtie tiga we Ngai, na nĩkĩo tũkwenda kwĩnyihia mũno mbere-inĩ yaku. Twarora kũrĩa tumĩte, harĩa tũrĩ na kũrĩa twerekeire, tũrauga we tũrona o Ngai mũtheri. Mwathani mwega, ithuĩ tũtikwenda gũcomplain rũcinĩ rũrũ, tũkwenda gũkwĩra nĩ tũkenetio nĩwe. Tũkwenda gũkwĩra we wĩ ngo itũ, we wĩ rĩangĩro ritũ, we wĩ hinya witũ, we wĩ ũhoti witũ, we nĩwe Jehova Rafa mũhonia wa mĩrimũ, we nĩwe Jehova Shalom thayũ witũ. Na kwoguo tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũĩ. We rũcinĩ rũrũ kũrenda gũthererũka gũkĩe, nĩ twagwĩta we Ngai mũnene, tũgĩkũmenyithia atĩ ithuĩ tũĩ nĩwe mũrũi wa mbara woma, na nĩwe ũtunangagĩra mĩguĩ ya mĩthemba yothe ĩrĩa yothe ĩngĩgĩa na ihinda rĩa gũka mĩciĩ-inĩ ona kana bũrũri-inĩ ona kana mĩtũrĩre-inĩ ya andũ. Nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ nĩwe Ngai wanatũrũĩrĩra bũrũri-inĩ, otona tũrũĩrĩre ona mĩciĩ-inĩ. Mwathani nĩ twagũtĩĩa. Kũrĩ arĩa othe arwaru nĩ twauga wĩ Jehova Rafa, na kwoguo nĩ tũretĩkia arĩa othe me mathibitarĩ na mĩciĩ Mwathani, nĩ twauga nĩ tũrĩ ahonu nĩ tondũ wĩ Ngai wa muoyo. Tũrauga arĩa othe arwaru mauge nĩ ahonu, na ithuĩ tuokaga kuga ithuĩ tũrĩ ahonu.
aria marara matare na hinya ithuĩ twauga twĩna hinya, arĩa marara matarĩ kĩndũ ithuĩ tũrauga tũrĩ itonga, arĩa marara mwathani matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro ithuĩ tuokĩra kuga twĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ nĩ tũgũtũra, nĩ tondũ ira mwathani ũratwĩrire atĩ thĩna witũ wa ira nĩ ũira wa ũmũthĩ, tuokĩra twĩna ũira mwerũ wa kuga ithuĩ nĩ tũgũtoria, wa kuga ithuĩ nĩ tũgũthiĩ kũraihu, na nĩ tũramenya wega Ngai atĩ ũmũthĩ nĩ rwega gũkĩra ira, na kuoguo ũmũthĩ nĩ twerathĩra, nĩ twauga nĩ tũgũtinda, bũrũri witũ nĩ ũgũtinda na thayũ, mĩciĩ itũ tũtikwenda kũmenya ũndũ ũngĩ, twamĩkoma twamĩthikĩrĩra thayũ, matũra maitũ thayũ, kũndũ guothe thayũ, na kuoguo ithuĩ tuokĩra twĩna mĩhũmũ, mwathani ithe witũ kiugo kĩratwĩra atĩ arĩa makuĩte matingĩmenya kĩrĩa tũragerera, ithuĩ tondũ nĩ twagĩa na gũkĩra rĩ, nĩ twauga ithuĩ tũrĩ ohore, ithuĩ nĩ twauga tũrĩ arathime, arĩa mangĩigua matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa maũndũ marĩa mangĩenda rĩ, ithuĩ twauga tũrĩ arathime, ithuĩ twauga nĩ tũgũtũra, ithe witũ twauga ta Thaburi 91 mũhari wa 16 atĩ nĩ tũgũtũra nginya tũkaigania, na kuoguo arĩa othe morĩtwo nĩ hinya nĩ twamoya na igũrũ twakũnengera, mwathani ũmekĩre hinya. Ũrauga atĩrĩrĩ mwathani thĩinĩ wa Isaia, atĩrĩrĩ mwathani na arĩa morĩtwo nĩ hinya rĩ, atĩ arĩa morĩtwo nĩguo nĩ marĩcokererwo nĩguo, mwathani arĩa aitũ matarĩ na hinya, mwathani ũromacokeria, arĩa aitũ mwathani matarĩ na makinyĩte mũico, mwathani twĩta kĩambĩrĩria, Baba nĩ twakũinamĩrĩra, nĩ tũkwendete nĩ tondũ ndũrĩ watũtiga, Ngai cia mbari ciana tũgũconora, nowe ndũrĩ watũconora, na nĩkĩo nĩ twandikire bũrũri witũ wothe, maũndũ mothe nĩ twamerĩra nĩ kũrĩ Ngai, na twamarĩria marĩa matarĩ muoyo twamarĩria muoyo, na twauga nĩ tũgũtũra, ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene, mwathani mabarabara-inĩ nĩ kũrĩ na hinya wa gũtũma tũthiĩ na tũcoke, nĩ tũkũrĩa na tũhũne, twĩhumbe na tũgĩe na ũrugarĩ, na ithuĩ tũtigũthira, ithuĩ twandikirĩra tũtirathira, ithuĩ nĩ tũratũra nĩguo tũgane mawĩko ma Jehova. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrenda kũmenyithia ndaimono ciothe cia gwĩtũma na cia gũtũmwo iria iratũthagathagia kwaga thayũ, ona gĩkindĩrio na kĩĩrĩgĩrĩro, twacitangathĩra nĩ kũrĩ na Ngai, ithuĩ tũtigũkua ngoro, nĩ tũgũtũra nĩ ũndũ wa Ngai. Ngai ithe kĩhoti yothe, tũrathimĩre bũrũri, no tũrathimĩre mĩciĩ, no tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, amwe arĩa mokĩrĩte tene ta mwathani, aya me station mwathani, ũratwĩra nĩ ũtũrathimagĩra wĩra wa moko maitũ, ambĩrĩra na aya ndagũthaitha, na ithuĩ tũrathimĩre mwathani, arĩa megũkĩra gũthiĩ kũruta wĩra wa ũmũthĩ, tũgetĩkĩre andũ mathiĩ macoke moko matheri, mwathani twagũthaitha, arĩa matarĩ wĩra Jehova, nĩ ndamahoera mahe na wĩra, nĩguo matigathiĩ macoke moko matheri, ona aya me station na mwene station, ndũkanareke mathiĩ moko matheri, arĩa mathiaga matũra-inĩ mwathani, magathiĩ gwetha mohoro, nĩ makoranaga na mathĩna, ndũmagitagĩre no meke wega, twatiganĩria maũndũ mothe harĩwe, twĩtĩkĩtie nĩwe Ngai witũ, na tũtirĩ na nganja mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũtinda tũrĩ arathime, ona twĩna gĩkeno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you so much kunyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rwega ndungata ya Ngai. Thank you too. Ngai arathime mũthenya waku. Na kũrathimĩre mahinda maku. Amen. Na twage ihinda rĩngĩ no tukauga amen. Amen. Thank you so much. Geithania mũciĩ wa engineer. Ndikuĩte ndĩ wa ACK. Okay. Ndĩ wa ACK. Geithia shirika othe. Nĩngo mageithia. Asante sana. Mageithie othe. O harĩa umwe wao aratũthikĩrĩria. Ni mageithike. Sawa. Barikiwa sana.
thaa 11 riu yatigaria ndagika 29 thaa 11 yatigaria ndagika 29. Good morning Inoro FM mushini wa utugina utana ino ni ceceni yaku we muthikiriria witu gatho kunyitanira na ithwe rucini rwega tukirathimwo reke turathimwo turi hamwe na andu aria eri andu atatu andu ana aria mokite hamwe ni undu wa ritu aria Ngai ni akoragwo ho koguo rucini rwega turamenya ati Ngai ari thiini wa giikaro giki haria uranyitanira na ithwe Ngai ni arakuona na Ngai ni arakuigua. Mwihokere muthenya waku, mwihokere mahinda maku, mwihokere rucini rwaku, miaraho yaku na hwaine waku, na ni ugutwika wa gukinyanira na ndukariganirwo twakinyanira tugacoka na tukauga ni thengio niwe wikitio niwe wikite u. Ni njitagwo Wanjiru wa Fausto na ni ikereka ritu ria mbere riri na ikereka ria mbere ikoragwo ari kuhoya Ngai na muno makiria tugacoka tukaigwa kiugo no muno makiria macio mangi mothe ri tugakumiriria tugakwira rugendo-ini ruru ri twi hamwe na Ngai ari hamwe na ithwe ni tondu wa byo rokira tha ici ni tondu we bibi ngari-ini ni tondu wa byo rarigwo ni maundu makwa no makagirira irai aria thingu othe marigiririo mao ri no makagirira marigiririo mao no magakorwo makugacira na koguo we muthingura tuthikira rucini rwa muthenya wa umuthi urarigwo ke maundu mahanikaga atia akariki gitumaga andu aria aganu ni mathia na mbere na kugacira tiwe wa mbere kwiyuria guo ona ndungata ya Ngai Daudi ni ayuriti uguo no mwana kihoto ni ati ariothe thingu maundu mao ni makagirira thutha-ini we uratuthikire rucini rwa muthenya wa umuthi ukiumagara guthi kumathia hari undu mwingira tungurikanagie kaingi na kaingi ati riothe wera Ngai ingirira maundu maku ni magagira we urathi interview rucini rwa muthenya wa umuthi we urathi cira we urathi uthoni we urathi uhiki we urathi thibitari o haria hothe urathi hari muhunjia ungenagia muno augaga in the beginning God kiambiririe kiondu wothe ri iga Ngai mbere kiambiririe kiondu wothe ari na Ngai witu ukona ndui na mathaa macio maingi ma kuhoya no wega ukahoyaga na ngoro ukeraga Ngai kaundu na ngoro nake Ngai ni aiguaga na agacokia mahoya na koguo ni ngwenda gwitikia ti wega wa Ngai ni gukorwo i hamwe nawe muthenya wa umuthi ukiumagara muthikiriri wa Inoro FM. Amen. Kuria gwa 2989 ni turona ndumiriri yaku ikereka riri ritu ria mbere kanyi dansa barikiwa sana rucini rwega jawe kuria muci wa Gacarage Kandara. God bless you. Barikiwa murata gwitwo Kariuki wa mwarimu kuma Gathiga. James Garoga wa Wambui we kuria county ya Murang'a ugakiuga ndukiri na uru ona we mugitawa Magogo muri na Gaceri Ngai amurathime muno mugituthikiriria Dedanu wa Mikugi geithania muci wake na Ngofu ona emurata witu gita wa Tarbu thegio ni gukorwo kinyitirira tabarira itu ya thereruka. Reverend Chaplain Jage asanti sana. Solomon Kimani wa nyina wa Addition kuria arwa Nyambo kina Ngofu tukehoka mukiriega aikari othe arwa Nyambo geithika ina rucini rwa kirathimo mwarimu muigai wa Mwangi wa Thubiri ona we ndungitigwo nja karibu sana thereruka Tuesday. Oh yes, acinere mandikite kure mwana wa 22989 na ni huti andu aiganona aria mandikite kure mwana wa Facebook ona kawa rucio theri ni gukorwo kimutambura na kwa jina mundu gwetwo Mzee Jogo. Thank you Mwangi, thank you muno makiria mundu gwetwo ni wa TikTok. Asante sana Kanyi the dancer, thank you so much. Michael Jogu wa Kiviregwe, thank you so much. Na wenida kuona orodo na mundu gwetwo Samithwa githika muno makiria mundu gwetwo Jane Jora muheshimi wa Emma kuma kuria mwana wa Nyeri ona wenida kuona ni warahukite wega tawega. Thegi muno mundu gwetwo Margaret wa Boitriza Mugai Henry Kibe, thank you so much. Ona mundu gwetwo Ndungu na Suzy na Shirwa Mala gauga ni gatho ndu wa gwitikira agutucagura. Monica watire kure mwana wa Facebook kuma kure mwana wa Dagoretti Marketer. Thegi muno mundu gwetwo Naomi Mwangi kuma kure mwana wa Githumo Kandara muranjira inyuothe mwe mitambo-ini gauga Ngai wa mwe murathime na mwike wega. Nitugucokereria no reke twambe twikirie tu hanini. Inoro FM ceceni yaku we ni mahoyo warikia gutwarahura tukamwita Ngai wama tukamwita Ngai kihoti. Asante sana, karibuni team Hiramaina na Grace Moai we uri Ngai uria wama wewe Ngai uria wama negwiteketie muno ciugo cia
cia kwigotora tene onginya tene ciugo cia kwigotora tene onginya tene njita hĩndĩ ya thĩna nĩndĩgũteithagia kĩrĩko gĩaku Ngai nĩkĩo ndĩhokete kĩrĩko gĩaku Ngai nĩkĩo ndĩhokete Noro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Na rĩrĩa ndĩ ruo-inĩ kaba ngwĩhokewe ndĩrenda ngoro yakwa ĩgitĩrwo nĩwe ndĩrenda ngoro yakwa ĩgitĩrwo nĩwe nĩwe ũnyonetie gwĩta rĩtwa rĩaku ndĩraiga mwĩhoko wakwa o harĩwe ndĩraiga mwĩhoko wakwa o harĩwe Shesheni yaku nawe. na rĩrĩa ndahoya we nĩ ũnjiguaga kĩrĩa kĩega harĩ niĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũhe kĩrĩa kĩega harĩ niĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũhe rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ we nĩ ũndeithagia we nĩ ũnjoyaga na mathĩna makwa we nĩ ũnjoyaga na mathĩna makwa na rĩrĩa ndahoya we nĩ ũnjiguaga kĩrĩa kĩega harĩ niĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũhe kĩrĩa kĩega harĩ niĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũhe rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ we nĩ ũndeithagia we nĩ ũnjoyaga na mathĩna makwa we nĩ ũnjoyaga na mathĩna makwa we nĩ ũnjoyaga na mathĩna makwa. Asante sana hati rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ rĩrĩa ndĩ hatĩka-inĩ rĩrĩa hinyĩrĩirio rĩrĩa ndĩ thĩ Jehova nĩ ũkaga ũkanjoya ũgoka ũkandeithia ũkanduta thĩinĩ wa mathĩna macio na nĩma ũrĩ Ngai wa ma Ngai ũhingagia ciĩranĩro ũrĩa werire Aburahamu ũkĩmwĩra rĩtwa nĩngũgũcenjeria rĩtwa rĩaku noguo Ngai ekire onakorwo nĩ yagĩtĩkire ihinda rĩa mĩaka makiria ya mĩaka 20 nĩ wega gũkĩmenya atĩ Ngai witũ nĩ ahingagia ciĩranĩro ciake auga ciana cia Isiraeli no agũcihonokia nĩ arĩkirie gũcihonokia na agĩcihe bũrũri wacio kwoguo mũthenya wa ũmũthĩ ona bũrũri waku nĩ ũkũwamũkĩra kĩrathimo gĩaku gũcenjerio rĩtwa nĩ ũkwamũkĩra ũtiramakania nĩ ihinda rĩigana atĩa rĩgũtĩki ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Ngai nĩ ahingagia ciĩranĩro ciake jani no ikorwo ĩ ndaihu kana rũgendo no rwage gũkorwo
ruriro huthu uria ureciria kana ruriro wa naihenya uria ungiciria tondu uria Ngai onaga maundu ti uria ithuĩ tuonaga na kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga gũtirĩ ũũgĩ kana ũtaũku kana kĩrĩra ona kĩrĩkũ kĩngĩhotera ũndũ harĩ Ngai. Koguo wĩhoke Ngai, wĩhoke ũtaũku wake, wĩhoke ũũgĩ wake, wĩhoke mĩbango yake ni tondu noyo yama na noyo ikinyanagira. Itũ nĩ ya andũ ithuĩ tuonaga maundu kuringana na muonere witu. Umuthi ukono ningi rucio gacenjia, umuthi ukono ukabango ukona aca ngo ndirabangite tiguo wega ireketha jenjie mibango yakwa ireke ngarure mibango yakwa ukamigarura. Ngai witu ndakoragwo ahana uguo. Koguo wihoke na witikie Ngai na ngoro yaku yothe na weterere ni weterere mibango yake ikinyanire tondu noyo mibango iria yama itangigerio niki kana ki ituraga atene na tene. Amen. Oh yes, amen and amen and amen. Muthenya wa umuthi ari muthenya wa kindu tutaga Tuesday ya magania ni joni twarahukite wega muno makiria ajuru tisikiria ngoro ngihena kiugo gitu kia muthenya wa umuthi ona gutuika ni gioka o gatene hanini tu tondu ni ndiraiguithika gukorwo ngira muthikiriria wa Inooro FM ati Ngai witu ni agutuma twike maundu maria andu makurigwo turutite hinya uyu ku. Ngai witu ni agutuma tukinye kundu andu matangĩecirie no tukinye. Ngai witu ni agutuma tugie indo andu matangĩecirie no tugie. Ni kuri uri andu matuonaga na uri matuonaga ni matuthimaga na hinya wa maitho mao na ni mahota kuona na gwiciria kuria tungikinya. No rucini rwa muthenya wa umuthi ndi haha gukuririkania ati ni kuri undu Ngai angika andu manjie kurania mundu uyu eka aruta hinya uyu ku, aruta ugi uyu ku, aruta umenyo uyu ku. Na koguo wewe rungu rwa mugambo wako muthenya wa umuthi urabatara tu ogwitikia Ngai na ngerie ciugo cio no ngoreirie ciugo cithini wa tumo 4 muhari wa 13 mandiko mataragiria uria andu megwitwo arutwa mwathani matuire kwaria na magitariria uhoro wariho makiutariria na ucamba mwingi muno amundu gwitwo Peter na John na uria mataragiria undu ucio na hinya muno makiria andu metagwo Pharisees na arutania watho makimaka muno makiria makiurania andu aya marutite ku uhoro uyu na matiri athomu ritwa ithe witu rirogocwo. Ningwenda kuririkanie muthikiriria wa Inooro FM ati we wina Ngai no ukinye kuria ungihota gukinya kana no ukinye kuria wendaga gukinya ona utari na maundu maria matumaga andu makinye kundu kou. Ni ungeigua hau wega muthikiriria wakwa ati we wina Ngai no ukinye kuria wendaga gukinya ona utari na maundu maria mangi gukinya kou wendaga gukinya. Na wathuri acio akiama makigiga muno mona umiriru ule Petro na Johana ningi mamenya ati mari andu o uguo na matiari athomu makimenya atiriri ni maturanitie na Jesu ritwa ithe witu rirogocwo. Ni nawe ni tuturanitie na Jesu, ni nawe murata witu ni Jesu. Ihoya riakwa no rimwe tu rucini rwa muthenya wa umuthi ati oguo athuri acio magigire oro oguo athuri acio magire ni mundu gwitwo Petro na Johana ni uria mataragirie maundu wega na mari andu oro oguo na matiari andu athomu nake Ngai aragwikira kaundu gya gutuma andu mamake muno makirie. Na ni kuri kihuthani gikoragwo kina andu ona kirikaniro ni kiramataririe kuga andu mari andu oro oguo andu mari andu matari athomu no kumenyana na Jesu ne kuongagirira mundu mucamo. Kumenyana na Jesu ni gutumaga ona mundu tari muthomu onekane tari muthomu. Kumenyana na Jesu andu moragia atiriri arakinyire hari ate na tutionaga gikinyukia to nginya makoro makiona gikinyukia to nginya makoro na history yako we umete. As long as we na Jesu ndurabatara ma history makuria we umete na kuria we urathie we na Jesu Ngai no atume ukinyukie ukinye haria wendaga gukinya thiini wa Kristo Jesu. Rugano ruru rukoragwo rugano rwihu muno makiria rukoragwo gwitariria horo wigi mundu gwitwo Petro na mundu gwitwo Johana uri mataragirie horo wa Jesu na uri mathia na be na gutariria horo wa Jesu. Uguo noguo arutani a watho, uguo noguo Pharisees makoragwo makimaka na makiurania atiriri andu aya ri maruta ku uhoro ucio wothe na matiri athomu na ni andu oro uguo. Ndakuhoera muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai atume ukinye kou wendaga gukinya. Ndakuhoera muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai akuhe kiu wendaga ukorwo winakio. Ngai gukinya hau andu meciragia ndungikinya. Ni kuri andu merio matingia kama nyumba kwao, ni kuri andu merio matingitwarithia ngari kwao tondu hi matiri athomu, tondu hi matiri na relative
relatives kana anko na auntie athomu o toria mandiko maratura thiini wa tumo 4:13 ati na wathuria kiema makigaga muno mona umiriru wa Petro na Johana ningi mamenya ati matiari andu ningi mamenya ati mari andu oro uguo na matiari athomu makimenya ati ni maturanitie na Jesu ndahoya Ngai gukinye kuri wenda gukinya andu makuona makamenya we na Jesu mwindugu Ngai akuhe kiugo andu matangicirie no akuhe Ngai gukinye level yo andu matangicirie no agukinyie Ngai athie kuhingurire mirango yaku yothe nigetha andu makuona makamenyaga we na Jesu thiini wa Kristo Jesu kiugo gitu kia muthenya wa umuthi ni thiini wa tumo 4:13 na kiu nikio kiugo kia muthenya wa umuthi. Thank you so much. Ni shugo jega thaa 11 ya tigaria o dagika nini tu o dagika 13. Good morning. Nduga kiriganirwo shesheni ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Thank you so much. Na korea gwa 22989 domiriri yaku igakorwo igitukinyira wega tukarathimwo turi hamwe. Murata wetagwo Simon Maina baba koiwa gatito nyire Ngai akurathime Michael Jogu wa kivere gwekirenyaga Ngai agwike wega mama Ken wa Varisho muthenya wa uhotani muriithishe maguka digital wake amutwira gaithania kirenyaga tuko pamoja sana tito wa Shai wa Marigiti ni ndu warauka tito wagi uko kinyete tha ici kuria Marigiti ukinyaga thaa kenda ni hindi uragikinya pole sana ni gucererwo rimwe ni guthiaga uguo Kariuki Mushufi wa Gathambi kuma Kirinyaga ni twakugeithia ona Kiuri wa Ruben ndukire Ben Githu ageithike muno ekore mwena wa Turi mucii mwega wa Molo Patron Ndagitari Muriithi wa Kang'ara HSCOGW Sister Jamuma ni akugeithia Ndirango wa Famco ni akugeithia mundu ugwitwa mama Ken ni akugeithia ona ginyagia murata wi haha witagwo Mzee Mwangi Jogo ni akugeithia na mundu ugwitwa JM Menge mwena wa Molo hata yeye amekusalimia sana. Na kukore mwana wa Facebook mumewakilisha vilivyo mudogo to Samuel Maina nida kuona urajira we kure mwana wa Outer Ring Road mitabuine muna makiria Kevin Kinoti ukajiro ona we mitabuine nigetha tugosho wa theru ni Gatho Paul Ngugi ona we nida kuona MC Zani Matata nida kuona nawe Henry Chege nida kuona urajira wa kure mwana wa Kayole Junction we are tuned as usual. Thank you mudogo to Isaac Mwangi Bidan Mukogi thegi muno makiria rodo muna mudogo to Brownie Peaches ona we nida kuona urajira we taboine muno makiria mudogo tabepita ona we nida kuona Ngai wa mwaro murathima John Magi amwike wega guka PC amutori muno mudogo to wa Boy D Bobo thegi muno ntedu wa gukagira gutwandikagira mudogo to Shiwa Don Home thegi muno mudogo to Benjamin Nyaforo thegi muno Ngai witu amurathime amwike wega acio makoro makirugamira le mekore muno wa Facebook edinogo coka ringi nigetha ngoro kimenya no now ukinyite mweno ucio. Thank you so much. Na karibu sana Charles Kingori Rwebo ni matigari. Ni tuashokia gatha rushini rwega ni Ngai gututua matigari ma omode. Dina bere na kunyitanira na ithwe. Umwe wa matigari
wĩra wĩna marakara ndahoya Mũrungu tha ciaku itathiraga tondũ nĩ ũnyenda tua matigari maku warana na niĩ Mũrungu nĩguo ndahoya mũrĩkĩra tu Ngai na ũtheri waku rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩrĩa ndakũhoya reke nduĩke ũmwe wa matigari maku reke nduĩke ũmwe wa matigari maku warana na niĩ Mũrungu nĩguo ndahoya mũrĩkĩra tu Ngai na ũtheri waku rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩrĩa ndakũhoya reke nduĩke ũmwe wa matigari maku reke nduĩke ũmwe wa matigari maku reke nduĩke ũmwe wa matigari maku etagwo Charles King'ori rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngagĩkena ngĩthoma ciugo mũndũ gwĩtwo Tito aririe na agĩkiuga Tito akorirwo akĩandĩkĩrwo nĩ Paulo Tito akĩandĩkĩrwo marũa mega mũno agĩkĩrwo nĩ Paulo agĩkĩrwo atĩ ithuĩ tutuagwo athingu nĩ ũndũ wa wega wake na gũkagaĩrwo muoyo ũrĩa ũtagathira kũringana na ũrĩa tũtũire twĩrĩgĩrĩire atĩ ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũthambio tũthambĩtio kũririkanwo tũririkanĩtwo gũciarwo rĩngĩ tũciarĩtwo rĩngĩ kwerũhio twerũhĩtio kũrathimwo tũrathimĩtwo na makĩria gũkorwo tũkĩhonokio rũcinĩ rwega nĩ ũndũ wa wega wake koguo we nĩ ũgaĩte wega wake mũthenya wa ũmũthĩ akĩririkana arĩa angĩ akĩmatua matigari mũthenya wa ũmũthĩ ũtugi wa Ngai ũrotuĩka wa gũtwarana nawe wendani wake kana wendo wake ũrotuĩka igai rĩaku rũcinĩ rwega Ngai arokũririkana na ritho rĩrĩ rĩa tha rĩrĩ rĩtuaga aingĩ athingu na wega wake. Thank you so much. Rĩu thaa 11 ĩtigarĩtie ndagĩka 4 nĩwĩharĩirie mũthikĩrĩria witũ nĩgetha tũgĩthome ndũmĩrĩri yaku nĩwĩharĩirie nĩgetha tũkĩgeithie mũrata ũcio waku nĩwĩharĩirie nĩgetha tũkĩingĩra ithaa ritũ rĩa kerĩ. Na cikũragia kana nĩ wĩharĩirie rĩ nĩ waranĩirie na Ngai witũ tondũ ũndũ ũcio nĩguo ũndũ wa bata mũno makĩria na maita maingĩ tugaga Ngai nĩ atũtiganĩirie no nĩ ithuĩ tũtakoragwo tũkĩaria nake rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ niĩ nawe nĩ twarahũkĩte na Ngai nĩ wa arĩa marĩ muoyo ĩtĩkĩra kũmwĩra mĩbango yaku yothe ĩtĩkĩra kũmenyithia maũndũ macio ũrenda gũkorwo ũgĩka mũthenya wa ũmũthĩ wĩtĩkĩre tu akorwo atĩ nĩwe gũkorwo agĩgũtongoria maũndũ-inĩ marĩa mothe ũrenda gũkorwo ũgĩkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ maandĩko make matheru matwĩraga menyithia Jehova maũndũ maku mothe nake nĩ arĩ makinyanagĩria na koguo kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũtanamba kumagara ĩra Ngai maũndũ marĩa ũngĩenda kũhingĩrie ĩra Ngai maũndũ marĩa ũngĩenda makinyanĩre na tondũ nĩ Ngai mwega nĩ njũĩ nĩ agũgũthiĩ mbere nĩ njũĩ nĩ agũthiĩ akĩgananagia irĩma ciothe ingĩkorwo ci mbere yaku nĩ njũĩ andũ arĩa ũngĩenda ũtũngane nao no akũreka ũtũngane nao thĩinĩ wa Kristo Jesu ndũkaimagare ũtarĩ ũrera Ngai kaũndũ nake nĩ mũigua tha na nĩ agũkũigua na agũcokeria mahoya maku. Amen, amen, amen. Nĩ twĩyũragia rĩmwe mũndũ ũcio areciria atĩ igũrũ rĩakwa mũndũ ũrĩa anyonaga atĩa andũ arĩa manyonaga atĩa manjĩciragia atĩa ũndũ ũrĩa wa bata nĩ kũmenya atĩ kaba ũrĩa Ngai aragwĩciria kaba kwamba kwĩyũria
na kuria Ngai eciragia atia iguru riakwa. What does God think about me? Ngai ajiciragia atia, Ngai anyonaga atia. Ndikana we waneyuria ukeyuria ni atia Ngai agwiciragia kana Ngai akuonaga atia. We watu akwirora we mwene urona ta Ngai akuonaga atia, urona ta Ngai agwiciragia atia. Wega kwiyuria akiuria ta giki tondu ni kiuria kiega muno muno muno, tondu mundu gwitwo Paulo ni akorirwo akiumiriria mundu gwitwo Tito akimwira na agikimera Ngai ni onaga we wi wa bata na ni onaga wi mundu special na ni akuonaga kana ni amuonaga muri andu a mwanya. Ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũgĩtuĩke andũ a mwanya, nĩgetha Ngai atuone na maitho magũkorwo tũrĩ andũ special, nĩ wega tũkaririkana he maũndũ twagĩrĩire gwĩka na he maũndũ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra na harĩ ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩikara, tondũ maũndũ mamwe nĩmo magũtũma Ngai akaga gũkorwo agĩtuona na ritho rĩu rĩa gũkorwo tũrĩ andũ a mwanya na tũrĩ andũ special. Wĩyũrie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai anyonaga atia na Ngai anjĩciragia atia? Na watuĩka wa gũgĩcokeria kĩũria kĩu rĩ, nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩikara wĩ mũndũ wa gwathĩka, kũrũmĩrĩra maathani make, mũndũ ũtakoragwo na wĩirũ, mũndũ ũtakoragwo na rũmena, mũndũ ũtakoragwo na kũhenania, mũndũ ũtakoragwo na gũkorwo wĩ mũndũ ignorant na kiugo gĩake, mũndũ ũtarĩ wa kũhũthia kiugo gĩake, na mũndũ wa kũmwĩtĩkia kũna. Ngai agatuĩka wa gũgwĩciragia na gũkuonaga uri mundu a special, mundu wa mwanya maitho-inĩ make. Oh yes, na twarĩkia kwĩyũria Ngai atuonaga atĩa rĩ, tucoke tũikaranie na andũ wega, tondu kuri andu Wanjiru makoragwo makiuga ni ndĩ na Ngai ndĩ sawa, ndirabatara andũ a gũkũ thĩ. But let me remind you ati nĩ ũrabatara andũ a gũkũ thĩ, tondu Ngai nĩgetha akũrathime ahũthagĩra andũ. Oro gwata Jesu witũ hĩndĩ ĩrĩa akuaga mũtharaba nĩ gũteithio ateithirio, na korwo Wanjiru Jesu akuire atari na njĩra ya mũtharaba, ũhoro wa ũhonokio tũtingĩakorirwo tũkĩwona. Na koguo no wega wĩyũragia atĩrĩrĩ, niĩ njikaranagia atĩa na andũ? Nĩ kũrĩ na andũ makoragwo me very ignorant, maugaga as long as niĩ Ngai e sawa rĩ, niĩ nĩ sawa, gũtirĩ mũndũ ũngĩndisha. Nĩ wega ngũririkania atĩ Ngai ahũthagĩra andũ. Nĩkĩo ona mũndũ ũrĩa waikarĩte mĩaka 48 harĩa karia-inĩ augaga ndikoragwo na mũndũ wa kũnjikia haha. Nĩkĩo andũ arĩa na matwarire mũndũ warĩ mũrwaru magĩikũrũkie mũndũ ũcio akĩhona. Na koguo we mũthikĩrĩria wa Ino FM rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũkiumagara, ũgĩkorwo wĩ mwena-inĩ mwega na Ngai, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mwena-inĩ mwega na andũ, tondũ andũ Gĩkũyũ augire nĩo indo na andũ nĩo Ngai ahũthagĩra. Kwahũthĩkire o mũndũ ũmwe tu gũthiĩ gũkorwo akĩgweta mũndũ gwĩtwo Juthubu mbere ya mũthamaki na kuga nĩ kũrĩ mũndũ ũrotaga na agataũra iroto. Kwahũthĩkire o mũndũ tu nigetha mũndũ gwĩtwo Naamani akorwo akĩhona. Ũngĩrora maandĩko-inĩ mothe kũhũthĩkaga o mũndũ nigetha mũndũ ũcio ũngĩ akinye kĩĩranĩro-inĩ gĩake. Na koguo rĩ, tũkiumagara rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ndũkĩmenyerere ũcio mũikaranagia nake, ndũmenyerere ngoro yake, ndũkamũhinge, na Ngai nĩagũkũrathima na agwĩke wega. Thank you so much. Thaa 11 ina ndagika ĩmwe tukaingĩra ikereka ritũ rĩa kerĩ nĩ Thererũka Tuesday mũciĩ-inĩ wa Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Wanjiru wa Fausto, niĩ na niĩ ngĩtwo wa Karura mwarĩ wa Nyũtũ. Reke tũcemanie ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ. Inooro FM mũgeni mũtare mĩrongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Inooro FM. Aikaria Gatero, o nginya Gĩtero, Gatarakwa, nginya Mũtarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe.
Shesheni hakuhe nawe. Inoro Muikari wa Githunguri na matora maria marigiceirie. Shesheni ya Inoro FM riu ni gukinyiria utungata wayo oro kuu kwanyu. Tucerere Githunguri Town, Jerusalem House, hakuhe na gate ya Githunguri Township Primary School. No utuhurire thimu 0725 603 262 warie na John Dangwa. Oho twina wabici ingi kwa Michael Town, Vumilia House. No utuhurire thimu 0722 297 587 warie na Pauline Bogwa. Inoro Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Thank you. Nima ni shesheni hakuhe nawe na tukinyitana nawe rushini rwa umuthe. Good morning geithika muthikiriria. Ngai akurathimira rushini rwaku, akurathimira muthenya waku. Nituramenya ni maingi muno ukibangite wina mibango ukiumagara kuri obangite okumagara kuri guthie kuruta wira kuri guthie gwetha uboco waku wa muthenya wa umuthe. Mibango winayo Jehova arotika wa kumikinyaniria kuringana na wendi wake na iremithia iria cingikorwo ciri mbere yaku maundu maria mangikorwo me mbere yaku magukuhingisha magukuhinga. Ngai arotika wa gukuthengeria maundu maya, Ngai arotika wa gukwehereria maundu maya, arokwehereria iremithia ciothe cirageria gutuma muthenya waku utuike wa kwagirira urwagirira thiini wa Kristo. Na atukire hau ithaa riri ria thaa 11 na ndagika riu 5 turi. Thank you so much mundu gwitwo Meja Samuel wa Ng'ombe wa kuria Gatumbiro mwena wa Teto county ya Nyeri. Onawe murata witu wi haha witagwo Dedan wa Mikungi. Mukera wa Kihoto Kabathini ya kugeithia muno ni join wa mukera icio geithi ndukigeithike ema kuria muci wa Munyuthi. Kabarikiwa sana. Alright, Pastor Elijah all the way from Texas ni dakuna geitheka muno my brother ni dona mundu gwitwo Rachel Gige thank you muno Rachel Gige oyo umwe muini ni dona mundu gwitwo Rachel Jega kuma kure mwena wa Iraq Baghdad ni dona mundu gwitwo Naomi kuma kure mwena wa Dubai ni dona mundu gwitwo Reverend Father Patrick wa Weru onake ageithikire hau Bishop Jane Kingori ageithikire hau onake na rĩothe mathite na mbere na kunyandikira ngiwa mwero murathima aromwika maundu mamagegania. Amina, barikiweni sana. Onawe Lucy N wa Johi kuria muci mwega wa akaunti ya Nyerere. Thank you muno Lucy ndukimageithie na mundu gwitwo Tom Kangethe wi kuria mwena wa Georgia kuria muci wa Trump. Turi hamwe muno Baba Vini ona Helen Magnesius. Good morning. Nima kurorete gukia karibu wa mundu gwitwo wa Kafura Joseph. Nyitawo kwena nyuma udwakiriwe kwambiriria nakuo warikia gukia Ngai akaremea aramano na gutherio kagwata guthamaka gukiriria ikurorete gukia ino nduma yukurithio ni utheri kiria twatereire Misiri Ngai aturie tondu gutire yuraga na ndikie ciugo ici ciaririo ni mutumia omwe wathinikite nginyagia Kemena
ciana ciake ciarĩra tuko nĩ kũrarĩra niwe wacithuthĩraga na ciugo ici gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũkũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twetereire Misiri Ngai atũrĩe tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe. Arutaga mawĩra ma kũrĩmia akarĩhwo na kĩndũ gĩa kũrĩa ciana ciake ciarutithagio wĩra mũritũ wana wa gĩkuũ nĩguo iheo irio gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũkũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twetereire Misiri Ngai atũrĩe tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe. Mũthenya ũmwe nĩonire kĩbarũa akĩrĩhwo na kamũtu ka ngano na tondũ ndarĩ rũgĩ agĩciria oe nĩimba wega matũ mũthĩni ndarĩ mwene. Hodi, wendaga mũndeithie na rũgĩo rwa cabaci. Na ndũngĩconoka ũronire mbeca cia kũgũra mũtu handũ wambe ũgũre rũgĩo. Handũ ndĩrarĩ kũrĩmia ndĩrarĩhwo na kamũtu ka ngano. Ũrarakũmwĩra mbia kũgũre rũgĩo na ndũngĩconoka. Ndũthire mũtu ũcio kũnenge 50 ũkagũre mbembe cia gũthandũra na nicio menyerete kũrugĩra ciana kũu. Ona ko waheo rũgĩo-rĩ nĩũmenyaga cabaci iria irugagwo no wonirio. Nĩ hakiri cia thĩinĩ kũrĩa ikoragwo. Tauma haraka mũno kana kũrikithia ngui. Mahingũre kagui kau we arĩo. Thengiũ Ngai akũrathime. Twana twakwa gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũkũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twetereire Misiri Ngai atũrĩe tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe. Ndũkananyarare mũndũ nĩ thĩna tondũ rũciũ no tuĩke ũteithio waku ihinda nĩrĩakinyire Ngai akĩmũrathima rũngũrĩ-inĩ Ngai akĩmeria neti gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũkũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twetereire Misiri Ngai atũrĩe tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe. Ũrĩa twĩtĩkĩtie ndarĩ itherũ ihinda rĩgakũrũgamia riũa okinya Joshua rĩngĩ kũhotana gwĩ thũ ciake acing'aũrania ũtheri ũkĩoneka gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũkũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twetereire Misiri Ngai atũrĩe tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe. Gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũkũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twetereire Misiri Ngai atũrĩe tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe. Thank you so much wakabura rũcinĩ rwega atĩ nduma nĩ ĩgũka na yũmbũrithio nĩ ũtheri. Nduma nĩ ĩgũka na nĩ kũingatwo nĩ ũtheri tondũ kũrorete gũkĩa na tũkerwo tweterere nduma ĩno yũmbũrithio nĩ ũtheri tweterere Ngai atuĩke wa gũka na gũtũkinyĩria irathimo citũ tũkerwo tũhane ta mũrata murata gwitwo Ibrahimu tukiriririe na tweterere kiria twĩrĩirwo ona miaka ĩngĩũka miaka 10 eterera na ndukage uhoro wigie kandu aikona uhoro wigie kũgĩa na nganja hana ta murata witũ gwitwo Jusufu ni agereire maingĩ muno kuma moko-inĩ ma aria maciaranĩirwo nao kuria kiendirio nakuo
nä ikirio nginya jera murata witå gwätwo Yusuf miaka 13 13 years the guy suffered mũndũ ũcio nĩ agereire moritũ no nduma nĩ yokire ĩkĩũmbũrithio tu ĩkĩũmbũrithio na ĩkĩingatwo na gũkĩgĩa na ũtheri thutha wa mĩaka 13 na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtirĩ yuraga na ndikie gũtirĩ yuraga na ndikie na rũciũ rwitũ rũciũ rwaku mũthikĩrĩria witũ rũrĩ moko-inĩ ma Ngai wĩhokere rũciũ rwaku moko-inĩ ma Ngai na wĩhokere mĩbango yaku Jehova na maũndũ macio nĩ magũkorwo marĩ mega. Oh yes, ciugo njega muno makiria Wanjiru wakorwo gĩtũnengereria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ no toguo mũini akorwo agĩtwĩra gũtirĩ yuraga na ndikie ũguo nĩ kuo gũtirĩ thĩna ũtakinyaga mũico ona ũcio ũrona wakanĩte ta mwaki ona maũndũ macio igwo ũkĩgerera ũkĩgũta megũtũra tene na tene nĩ ngwenda ngũririkanie atĩ no magathira na gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩambĩrĩria gĩtarĩ kĩrĩkĩrĩro o tiga Ngai witũ ũcio nĩ ũtakoragwo na kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro no maũndũ maya mangĩ mothe rĩ nĩ makinyaga mũthia koherethwo aratwĩra ũndũ na ihinda rĩaguo nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gũciarwo nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gũkua nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũgetha nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũhanda nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũhikania gũtigana maũndũ macio mothe nĩ kũrĩ o mahinda mamo ona nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kĩeha na nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gĩkeno na koguo we ũraigua hatĩkĩtwo nĩ maũndũ mũno makĩria we ũraigua hinyĩrĩirio nĩ maũndũ mũno makĩria we ũraigua kinyĩte mũthia mũno makĩria ndio haha gũkũririkania kau noga season harĩ mũini wa inĩte akauga kau noga season na nikarihituka iraga uguo ngoro yaku igwithie ngoro yaku uguo ririkania ngoro yaku uguo ategaka noga season na no karihituka ona we ũraigua kenete muno makiria reke ngũririkanie noga season na no karihituka na koguo tiga gwĩtwĩra cira na mũthenya wa ũmũthĩ tiga kuona ta wĩna mũtũrĩre mũru tiga kuona ta Ngai akũmenete just because wĩna ga season gatarĩ kega ĩtĩkĩra gũkorwo wĩna meciria marĩa tugaga nĩ meciria positive makuga atĩ rũciũ rwakwa nĩ wega gũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ na rũciũ rwakwa no rũkagĩrĩra ithuĩ nĩ tũgatwarithia makari marĩa mega mũno makire twikare nyũmba iria njega mũno makire tondũ Ngai witũ arĩ muoyo koguo ndũgakue ngoro. Amen, amen, amen. Tukaina tuge inima ithuĩ tumĩte kũraya tumĩte kũraihu mũno no gũtirĩ moritũ matũraga tondũ Ngai witũ arĩ muoyo nĩ okaga agatũhatũra tukaumĩra tũrĩ ahotani agoka agakũhatũra ũkaumĩra wĩ kĩũmbe kĩerũ agoka agakũhonokia ũkaumĩra wĩna riri mwerũ na ũgakorwo ũrĩ na favor yake ĩkumĩte thutha na nĩ tuga nĩ wega tondũ Ngai nĩ okĩte na no arathiĩ na mbere na gũka na ndanogaga gũtũcerera na ndanogaga gũtũrathima na gũtweroheire irathimo citũ. Oh yes. Thank you so much we ũranyitanĩra na ithuĩ tũtiriganagĩrwo nginya nĩwe mũrata witũ tũtiriganagĩrwo nĩwe woete ihinda ũgahingũrĩra radio yaku Inoro radio nĩ nyingĩ na ũgacagũra gũkorwo ũrĩ haha nĩ mawe mũthikĩrĩria witũ wĩ mũrata mwega na we wĩ wa Ngai na mawĩko maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ marĩa ũgwĩka maũndũ marĩa ũgwĩka Ngai arokũhe hinya na arokũhe ũgĩ thengiũ mũno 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 kũrĩa kwa WhatsApp number ya 0722200720 thengiũ mũno kĩnyitanĩra na ithuĩ tũrore mwena ũcio nĩgetha tuone ũragĩtwĩra atĩa mũndũ gwĩtwo Ben Githu thengiũ ũkĩtũma message yaku tũrĩ hamwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũkũrino wa Bobo kũrĩa gwĩtagwo Lari handũ hetagwo Kĩbathithi ndũkĩmageithie mũno nĩtũrona wa Beni wa Matara mkulima wĩ kũrĩa mũciĩ wa Mũrũngarũ ũgakiuga patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara na mũndũ gwĩtwo Njohi wa Kĩgogo-inĩ na Gĩtaũ wa Magogo makorwo na mũthenya wa kĩrathimo. Roja wa Nyama nĩ ũrĩte mũno mũrata witũ ũrĩa kũrĩa gwĩtagwo Karati na harĩa Starehe Butchery ndũkĩgeithie andũ othe mũciĩ ũcio. Barikiwa sana Ben Kaniaru wa Barakaniki na tũtirĩ na Oru Kariuki wa mwarimũ kuma Gathiga tũrĩaga mũno mũno nĩ ũndũ wa Ngai nĩtũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku na nĩ ũndũ wa mũikari wa mũciĩ ũcio. Samuel Maina wa Mataiga Outer Ring Road ona ũragĩtwĩra wĩ mĩtambo-inĩ thengiũ mũno nĩwe ũrathiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri mũciĩ ũcio wa 0722200720 na mũndũ ũgĩtwo
mwarimũ Kariuki wa Akroda Boni Muiga ona wendwagaga kuingira mwena ucio wa WhatsApp. Good morning Ndirangu wa Famco, barikiwa sana sana. Na marikia kuingira na ithe tukoya ihinda ritu ria gukorwo tukimageithia na kumatambura ni tondu andu aya ni andu abata muno makiria. Dr. Kamau Lanet ni ndakuona thengio muno makiria ni tondu wa gwitikira kwarahuka. Ndaigua mundu gwitwo Kariuki Mushufi, ni ngwiguite mundu gwitwo Ndirangu wa Famco, Serafina Kinyanjui, mundu gwitwo Boni wa Kavaru, mundu gwitwo Mama Ken kuma kure mwena wa Baricho, mundu gwitwo Mija Samuel wa Ng'ombe. Thank you so much. Acio the marahukite ngauga Ngai wa muoyo amurathime amwike wega ni tondu wa gutwenda. No muthi ni tukwenda silent listener, mundu tandikaga muno iwe twandikire umuthi, twandikire kwitukira kuria mwena wa Ethemeri, twandikire kuria mwena wa Facebook, no twire ti we silent listener, no muthenya wa muthi ni wetikira gutwandikira, ni tukukena na tucokie ngatho. Eni, thank you. Githina mbere na gugitwandikira ndumiriri. Thank you Dennis. No rakiuga family yothe ya Wadamaris mekuria mwena wa Kandara makigeithike na we tha ici uratuthikiriria wikuria Dubai na turio diaspora. Asante sana Peter Gashau wikuria Texas, uratwirani uratuamukira wega vio. Ngai akurathime na gwike wega hwaini wa kirathimo. Ona murata witu gwetwo Njuguna Mukundi wa Monduro, barikiwa sana. Good morning. Ukauga aikari Kalamton ya Nyahururu, wawe na siku njema. Thank you muno. SMS ya 22989 tugukorwo tukirora thutha wa kahinda atari haraya, ano tuguthi na mbere na gukirora onawe wikura mitandaoni. Thaa 11 wina dakika 18 ni Geto Wanjiru wa Fausta. Good morning. Nina ni Geto wa Karwanjira no wagithi Wanjiru. No. Etagwo Samithua. Ni ndageithika muno Sami. Arori atiriri. Urenda gutwara kahawaku wari kesho. Sereda jebadia da ifoko niguo anjuria na tondu ni ndikire makorori ni ngukuririo haha anjira toria Wanjiru arenda gutwara kahawaku. Sabi arenda riri ngikinya mucie ri jebanie na riri na bara ai kwani kwa ndoa ni kubaya aje kahua we kahua ndurie siro hasiro yuyu ndagike mwe tu murata kuhana atia ni kwega fio Wanjiru. Morning muhana atia rucini rwega tutina urushiro ona ndiri na uru noigwa maundu maria Karura aradungia atiriri Wanjiru wa Fausto dio nywe kahua very nice okay itia guterere ga chance kau tondu gationekaga kaingi ni wa Karura kiuria kiu uria Ciro nake tondu andu ake me mitambo-ini. Wanjiru eke njurie ungitwo kahua ni mundu ri no urege ndingia guthie exactly muthairi ugiria atiriri wa Fausto ndukarege mwitwo egakiria uretirwo exactly ni thia tuhwa ingiona hagweterwo ndingia guthie na tuhwa ni uria guthi kwirwo ri ritigo ukurega ndigo gukunditamai nikata uria ngwirwo ni witikire kana urege gutigokiringana riu Samithua ni muthuri wa kanitha. Nona Wanjiru ni kuigwa igwa okimurathima ona to ngorenda muhunjirie live warikia ini na rigima no ahonoke uthie riri uthie kahua Ciro ri ukwenya ndetirwo nde tukurie nyoka fikara ni uru guthi kahua tondu ni ndiona uru wothe riri ndui no kahua wero uthio kanywe ndiakagota ya ona ndunero uthio kanywe riri ndiakagota wakini Wanjiru no riri nitutiagikwira ni kahua ndiguthie ndukwenda asa ni kahua ndiguthie ni mucemanio ni nguthie meeting ni nguthie ya wabi no kahua ni ndigo ndugukenda hakuhi nawe ni kahua ndiguthie toko rigerenda uthio muhoere tu ahonokie moyo ucio wa Fausto nikumuhoera tukinywa kahua no njiraga Sami ni kama ungenjithanie tiga maundu maya ma Wanjiru we ndindi kwenda ucemania na riri no maundu macio Wanjiru ri kengwire na bara kengwire kire gutari o hanini onani nona kahua guthi kahua ti uru tondu barire Wanjiru no ukorwo na mundu arenda mari uhoro wa biashara wena matua moko-ini maku wathi wathikiriria ri wahota gukorwo ukirega CS uguguikia handu mbere
okamucemanio-inĩ handũ Niĩ ndikwenda. Kana ũheo gĩkandarathi gĩtungu. kana ũheo gĩkandarathi mwana witũ. Niĩ rĩ Kĩbaũ twahe kandarathi ĩyo. Atĩrĩrĩ Wanjirũ, ithuĩ ndũkoragwo wĩ mũrĩmi mũno. Haya, tuwe kĩndũ kĩmwe kĩrĩa ũrĩmaga. Ngũrũwe. Haya, tuge nĩ waheo kandarathi rĩu atĩrĩrĩ, ndĩna cukuru cigana ũna na nĩ marenda mareheagwo marehagĩrwo ngũrũwe kana ndĩna biacara zirabatarania ngũrũwe. Ndũkwĩka atĩ arabu heo kandarathi rĩu atĩrĩrĩ ndehagĩra ngũrũwe cigana ũna. Ũreciria Samithua aranjĩta ati nĩwamũtuĩra cira na marakara, nĩwamũtuĩra cira ũrĩa gũtarĩ. Samithu aranjĩtĩra kahũa. Ndĩmũĩ mĩaka mĩingĩ na nĩ mũrata wa andũ aingĩ gũkũ na nĩ mũrata wa Wambui wa Mũturi na ti mũthuri mũũru, mati mũthuri mũũru. Ũyũ no ndĩmũtetere. Korwo nĩ mũndũ ta niĩ ndinauga atĩ nĩ mũũru. Ũyũ no mahoya hana harĩ nake nĩ mũrĩmi wa ngũkũ na njoigua na ĩ mũrĩmi kuo. Rĩu no nyahu hena kĩndũ rĩngĩ mũngĩka mũngĩteithania ũrĩmi-inĩ. Yes. Ndamũigua andũ aitũ. Ona mũndũ ũragia atĩrĩrĩ nĩ wanjĩta kahũa ũkwendaga twarĩrĩrie kĩ? From there you decide. Tiguo mũndũ agakiuga ngwendaga twarĩrĩrie ũndũ fulani kana nĩ ũrathimaga ngoro yakwa akorwo nĩ gũkĩrathima o mũico wa ũhoro rĩ o mũngĩnjiguithia atĩa rĩ ndũgũgathiĩ kahũa ndigũthiĩ. Nĩ thaa 11 na 20 na mũtumia wake ageithĩke mũno mũrata wakwa. Ageithĩke. Asante sana. Thaa 11 na dakika 23 Shiro. Yes. Tũrĩ kũrĩa mwena wa digital. Mwena wa digital updateaga. Yes, mwena wa digital gũtirĩ na ũru. Na andũ no maroka na metĩkĩre gũthiĩ na mbere gũsubscribe. Facebook twĩtagwo Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok twĩtagwo @Inoro FM, Twitter kana X nĩ @Inoro KE, YouTube mathima subscribe twĩtagwo Inoro FM na content iria ciothe ta rĩu kĩhunjio kĩrĩa kĩmwe kĩhunjio kĩrĩa mwahunjia wa Karura nĩ tũgwĩkĩra so ciothe ciathererũka hagaria thirĩrĩka cũgacũa ciothe megũcikora kũnginya kũihũria na Joy wa Macharia kera iro tuko ĩrĩo kũu menda kila kĩndũ nginya mũgithi wa Friday megũciona kũu rĩu koguo metĩkĩre mathiĩ kũu metĩkĩre gũsubscribe na gũshare. Thank you so much. Na matũfollow. Nĩ na Ngai amũrathime mũthikĩrĩria, Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na makĩria nginya gũkorwo ũgĩtũ-subscribe. Gĩtambe tũikĩrie tu hanini. Geithia Gordon muno mũcece wa digital. Nĩngũmageithia mena gĩtaũ. Yes. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mũikari wa Gĩthũngũri na matũra marĩa marigicĩirie. Ceceni ya Inoro FM rĩu nĩ gũkinyĩria ũtungata wayo oro kũu kwanyu. Tũcerere Gĩthũngũri Town, Jerusalem House hakuhĩ na gate ya Gĩthũngũri Township Primary School. No ũtũhũrĩre thimũ 0725 603 262 warie na John Dangwa. Oho twĩna wabici ĩngĩ kwa Michael Town Vumilia House. No ũtũhũrĩre thimũ 0722 297 587 warie na Pauline Bogwa. Inoro aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũikari wa Gĩthũngũri na matũra marĩa marigicĩirie. Ceceni ya Inoro FM rĩu nĩ gũkinyĩria ũtungata wayo oro kũu kwanyu. Tũcerere Gĩthũngũri Town, Jerusalem House hakuhĩ na gate ya Gĩthũngũri Township Primary School. No ũtũhũrĩre thimũ 0725 603 262 warie na John Dangwa. Oho twĩna wabici ĩngĩ kwa Michael Town Vumilia House. No ũtũhũrĩre thimũ 0722 297 587 warie na Pauline Bogwa. Inoro aikaria Naivasha na matũra marĩa marigicĩirie nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inoro Naivasha Town ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ thamĩire nyũmba-inĩ ya Parkview ngorofa ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Rehe imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ 0722 826 280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711 778 600 waranĩrie na Wambui. Inyuothe mũrĩ anyiti
ti ogeni muciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Muciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM. Ona muroka irete Inoro noyo iracina mũhu. Inoro FM. Soro
wahota ndiũĩ mũthenya ũyũ ũrĩtũkĩra no ndĩ nawe nĩnjũĩ no kũrĩtũka thayũ ndingĩhota kwambia mũthenya ũyũ itarĩ nawe ona ndikwenda kumagara tũtarĩ nawe wahota ndiũĩ mũthenya ũyũ ũrĩtũkĩra no ndĩ nawe nĩnjũĩ no kũrĩtũka thayũ wahota ndiũĩ mũthenya ũyũ ũrĩtũkĩra no ndĩ nawe nĩnjũĩ no kũrĩtũka thayũ ati ni ndingimenya kurituka atia ndingimenya rucio rwakwa rugaikara atia rukahana atia no undu njui ni ati Ngai ari muoyo Ngai aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩonene Ngai ũrĩa ũrĩ hinya wothe no kũrĩtuka thayũ no kũrĩrĩkĩrĩria wega anja nĩ atĩ no tũrĩkorwo tũrĩ ahotani nĩ ũndũ wa Ngai. Thank you so much mwĩte murata witũ mwĩte Betty Bayo. Rĩbũra thaka mũno makĩria ona ndũrabatara kũmenya ũrĩa kũrĩtuka ona ndũrabatara kũmenya kũrĩtukĩra ko as long as wĩna Ngai ĩyo ni assurance atĩ maũndũ maku nĩ mekwagĩrĩra ũguo nĩ kuga atĩ we kũrĩa guothe ũgũthiĩ na kũrĩa guothe ũgũcokera maũndũ maku megũkorwo maroretwo wega. Ũgwati mũnene nĩ kumagara ũtarĩ na Ngai ũgwati mũnene nĩ gwĩciria we no wĩtongorie ũgwati mũnene nĩ kwĩhoka we mwenyewe na ũkehoka ũgĩ waku na ũkehoka ũmenyo waku ũngĩkehoka rĩ wĩhoke we mwenyewe no ũkaringa ihiga no arĩa othe mehokaga mwathani arĩa othe merĩgagĩra Ngai arĩa othe macũthagĩrĩria ithe witũ acio mahanaga ta mũtĩ mũhande hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ atĩ maciaraga maciaro mao hĩndĩ ya riũa na hĩndĩ ĩtarĩ ya riũa. Ndũgĩtĩkĩre tu kwĩhoka Ngai mũtũrĩre ũkũhũthahũthĩre. Amen, amen. Thank you so much. Rĩu thinacara ĩtigarĩtie ndagĩka 26 na nĩtũkũnyitanĩra na ndungata ya Ngai rũcinĩ rwega. Tũrĩ na Reverend Njoroge Gwandaru wa People's House of Worship kũrĩa Kagio aragĩtũgeithia. Tũrĩ na Mr. Nyaga head teacher wa Irori Primary nake nĩ aratũgeithia na nĩndĩrona arata kwa gũkũ magakĩnjĩra Wanjirũ usiende kahawa ndiamona nginya gũkũ gwa 229 nginya moire ikinya rĩa kũnyandĩkĩra personally manyandĩkire nginya gũkũ gwa 229. Thank you muno na munyendete aratakwa Philip Wanjogo ekora Mau Summit agakĩgeithia na agageithia wa Karura rũcinĩ nĩtwageithĩka ona mũrata etagwo Mũnyue kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ngatho Getambushi barikiweni sana acio marakwenda ndũgathirĩ nĩ no umete na gatũhwa mandandĩkĩire gũkũ bandĩkĩte gũkũ gwa 229 bandĩkĩte kwa WhatsApp mana ta ngũthiĩ na ndini no nĩ wega twĩre mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ ũcio nĩ mũrũgamo wa Wanjirũ na no wega mũndũ nĩ arĩ mũrũgamo wake wa mũtũrĩre no ngĩgetwo kahũa-rĩ thiĩ tondũ wa rĩrĩ mwana witũ tiga kwamba gũtua cira ona mandĩko marakiuga atĩrĩrĩ ndũgatuĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ cira tiga kwamba gwĩkĩra ndaraca ũtanakinya rũĩ we wĩthiĩre wĩthikĩrĩrie kumagia hau-rĩ tondũ ti kahũa gothe gakorwo ge koru aca ti tũhũa tuothe tũkorwo twĩ tũru he tũhũa tũkaga na ũguni mũnene mũno makĩria Wanjirũ tũgoka na gĩ-contract kĩega exactly ũgakora atĩ mũtũrĩre waku nĩ wacenjia nĩ ũngĩnjĩra tũthi kahũa nĩ ngũthiĩ na ma nĩ ngũthiĩ ngũthiĩ wega tu tondũ ũrĩa mũndũ gwĩtwo Wanjirũ uga atĩrĩrĩ usikate umesema usikate nini mwito ukate uiti walo exactly rĩu ũgũthiĩ ũthikĩrĩrie waigua ti maũndũ marĩa ũngĩenda rĩ ũtigane namo thiĩ ũgĩthongaga no waigua kwĩ andũ makoragwo na tũhũa twĩna kĩguni kũigua mũndũ nĩ akũgwatia ũrĩmi ndũrarĩ mũrĩmi nĩ mwathi mwaciranga ũguo nĩ akwĩra rĩu ona njĩkaga ũna nona kumagara nĩ kũhĩga no rĩu ũcio ti mũrũgamo wakwa ucio nĩ wa Karura Ndeto na muthikĩrĩria witũ nake ndakĩrĩ na wake na agĩtinde wega wagwĩtwo wagũthiĩ athiĩ wagwĩtwo age gũthiĩ ndagathiĩ tũrĩ ahonoku twaranĩrie na ndungata rũcinĩ. Thank you so much. Good morning mũtungatĩri. Morning tu kũhana atĩa rũcinĩ? Wĩ thayũ mũno. Wĩ mwega? Ndĩ thayũ. Karibu. Asante sana. Mwathani agocwo. Amen. Twĩna wa Karura? Nĩ. Wa Karura mwathani Ngai twaroyo goci. Mũtungatĩri mwathani atũgĩre mũno. Amina mũno.
mutungatiri okiuria kimwe tu Eh. Ni uru guthika ho ungitwo. Asa ti uru. Laini ekria. Alright, karibu sana. Thank you muna ndakena nikakorwo ndiguko Ngai wa mwaro murathima. Amen. Ngai wa mwamuturie gwake. Amen. Ni nguthigeithia muthikiriria wa Inooro FM rucini rwa muthenya wa muthi. Ndimwire Jehova Ngai wa muoyo aromurathima. Ni ndoka nigetha tuigue kiugo kia rucini kiria gigutuhe hinya na gigutuhe mwihoko wa gutinda muthenya wa muthi. Na kio gikuma ibuku ria Mathayo 2 kamwari ga 19 kiria atiriri na atiriri Herode akua amuraika wa mwathani akimirira Jusufu kiroto-ini o kuu Misiri akimwira ukira woe mwana na nyina muthie bururi wa Israeli ni undu andu aria mendaga kuraga mwana ne makuite nake agiukira akioya mwana na nyina agithi bururi wa Israeli. Jehova Ngai witu aroyo goci muno makiria giki nikio kiugo kiria ndoka nigetha twarie rucini rwa muthenya wa muthi na keiga hindi iria Herode arikirie gukua hindio nake muraika wa Jehova Ngai agikora Jusufu utuku akimwira riu giukire nigetha mucoke bururi wa kwanyu ni tondu ni marikitie kuma bururi wa kwao tondu Herode ni ethaga mwana nigetha atuike wa kumuraga no muraika uyu agiuka agikora Jusufu akima umai guku ni tondu Herode ni aretha mwana nigetha amurage ndoka gukwariria andu ari othe magianaga nawe andu aria magianaga na muturire waku andu aria othe magianaga na maica maku Jehova Ngai ni oyete kanya gaka nigetha kwehererie na guthengerie nigetha ritwa ria Jehova Ngai rituike ria kugocwo na gutio kuguo hena kindu Jehova Ngai aragucokeria na kindu kiria kio itwarira gucokeria rucini rwa muthenya wa muthi ni kiria giothe wateire kiria kiarirwo ni tona ciehuruta kuria wathireire Jehova Ngai ni kurenda gugucokia akwambararitie na guteithetie nigetha andu othe matuike akuona utugi na wega wa Jehova Ngai ritwa ria Ngai witu no ririgocwo ni tondu waku ritwa ria Ngai witu no ririambarario ni tondu waku ndwario rwarite ugatindikwo muno ni thu ciaku magakwagira mwihoko magakwagira muturire makajia kwaria miario ukaigwa miario iria mararia ni ratihia ngoro yaku tondu ni magite mwihoko waku na makaiga wiororete guthira wiororete gukua we ndugukira ringi we ni wathira Jehova Ngai ni araria nawe rucini rwa muthenya wa muthi na araiga ni ugucoka kuria wari ni ugucokirio hinya wa mwiri uria wari naguo ni ugucokirio gikeno kiria wari nakio mbere thayu uria wateire Ngai witu ni agugucokeria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi gutire kindu wateire gikura tondu rio cokagia kiria gitetwo ni araria muthenya wa muthi na araiga ni muthenya wa gugucokia bururi-ini waku ni muthenya wa gugucokia gikeno-ini na thayu-ini waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muraika agikora Jusufu akimwira oya mutumia na mwana riu nigetha mucoke bururi-ini wakwanyu guo ni ugucoka inda-ini ria gucanjamuka ni ugucoka inda-ini ria gukena ni tondu guo niguo Ngai witu araria ritwa ria Ngai twironeneha muno andu aria mana gutiganiria andu aria mana gutirika ni tondu haria ukinyite ndoka gukwira ru no megugwetha wi haria Ngai witu aragutwara wi haria Ngai witu aragucokia ni tondu Ngai witu ni muhokeku gucokia andu aria mari ake gikeno-ini kiao na thayu-ini wao ndie nikiwe utete ndie niki warutururirwo haria wagiriire ni gukorwo uri no Jehova Ngai muthenya wa muthi ni arakwariria na agakwira ni hinda ria gugucokia ni hinda ria guguthengeria ruo ni hinda ria gugucokeria mathina ni hinda Ngai witu akuhe gikeno kiria kiumanaga na kuriwe na thayu ria umanaga na kuri aria maguteire no mariuka gugwetha kuria wathire gutangikira kuria wathire guthinikira mone Jehova Ngai agigucokia na mone utugi wa Ngai witu ugiuka iguru riaku ni tondu kwina undu mweru Jehova Ngai aroka gugwikira hena hinya mweru Ngai witu aroka gukuhe biashara yaku ni ekumiarahura weru hinya waku ni egugucokeria weru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mahinda maria Petro ari korokoro atete mwihoko na agate kirigiriro ni tondu gwatigarite oro mahinda manini oke arutwo korokoro-ini iria ari atuike wa kuragwo no mandiko maigaga kuri utuku Jehova Ngai agituma muraika nigetha athia karute Petro korokoro-ini iria ari thiini wayo agiuka gutuanga minyororo
akihingura mirango akiruta Petero korokoro-ini ra Petero aikitio na aikitio nigetha aninwo aikitio nigetha oragwo aikitio nigetha kioneki giake gituike gia kuninwo niwe ndirenda kwariria muthenya wa muthi korokoro-ini o wikitio nigetha kioneki giaku kininwo korokoro-ini o wikitio nigetha biashara yaku ininwo korokoro-ini o wikitio nigetha family yaku ihurunjwo ninwo Ngai witũ ndekureka we uninwo ni arikitie gutuma muraika rucini rwa muthenya wa muthi na wira wa muraika ni wa gutuanga minyororo yothe iria urikitie kuohwo nayo kugo we nduri muohwo ringi we nduri mubungo ringi we nduri wa kunyamarika ringi nduri wa maithori ringi Ngai witũ ni ukite gukugiria maithori Ngai witũ ni ukite gukuhe gikeno ni ukite gukuona iguru akwambararia na guteithie nigetha ritwa riake rituike ria kugocwo Herode endaga kunina Petero no Ngai witũ ndarekire Petero aninwo ni Herode ndamuneanire moko-ini ma Herode nigetha atuike wa kumunuha kana kumwananga Herode wothe woete moko maku Herode wothe woete ciana ciaku nindirenda kwariria family yoetwo migwate ni njohi ciana ciaku no njohi muthuri no njohi mutumia no njohi ndukakuga minyororo ni gutuikanga muthenya wa muthi na ndukamiona ringi itikia kiugo giki ni tondu kina inya wa kuruta wira thiini wa family yaku thiini wa muturire waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi Herode thanaga na Kristo nigetha amurage ona riria ogia njata mokire kuriwe mokire makimwira ati nitwiguite ngakenge ni gaciaritwo na makimwira mungithi mukone cokira ya nigetha nani munjire thinga kainamirire no ndendaga guthi gukainamirira endaga guthi kunina na kuhukia kioneki kiu ritwa ria Ngai twironeneha muno makiria acio the man endaga kuhukia acio matendaga ogie promotion acio matendaga wigie biashara njega acio matendaga wikarire gite kia unene kambuni-ini ra wandikitwo muthenya wa muthi Jehova Ngai arakwa ni ndikitie guguthengeria riri riu ni hinda ngutware hau we wiriragiria hau we ndaga ni tondu Herode ndegukunina na ndegukuraga we ni urikitie kuhithwo ni iguru we ni urikitie kurangirwo ni iguru ni rirakumenyerera no tukwa muthenya wa muthi Ngai witu ni atumite muraika nigetha kuragire Herode na kwehererie nigetha gutware kuria Ngai witu endaga gugutwara Ngai akira ciana cia Israeli atiru ni ndikitie muraika nigetha mugie mbere na nigetha amutware kuria ndimuhaririirie kwina kundu Jehova Ngai akuhaririirie kwina gikeno Ngai witu akuhaririirie kwina thayu Ngai witu akuhaririirie aya magiriria witurire na thayu rucini rwa muthenya wa muthi Jehova Ngai araiga atiriri ni arikitie gukuragira ni arikitie gukuhereria ni arikitie guguthengeria arakora ruoya kana na woe nyina ni gucoke bururi-ini uria wi waku nigetha ugieturire na thayu nake Yusufu akiwa mutumia na kana gake nigetha macoke bururi-ini uria wari wao ndirenda woe ikinya muthenya wa muthi coka bururi-ini uria wari riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kuu maguconorithĩirie riu gicoke kuo tondu kwina riri mweru Ngai witu arakuhe kwina gikeno kieru Ngai witu arakuhe kwina kirathimo kieru Ngai witu arakuhe acio makuingatithirie ni nyaciara waku wakuingatithirie riu Ngai witu arakiaria muthenya wa muthi araiga egugucokia oro hau makionaga ni muiru waku wakuingatithirie Jehova Ngai umuthi ni araria amukira kiugo gitora Yusufu akiamukirire ati riu ukira ndenda gukwira riu ukira rucini rwa muthenya wa muthi kuwethire wira okiaga ruthio ringaringe ringi na njira ya gwitikia ni tondu Ngai witu ni aroka gwika undu mweru Ngai witu ni aroka gukuoya Ngai witu ni aroka gukwambarari hau wathiriire hau urona maica makwa ni marikitie kwanangika ni marikitie guthira Ngai witu arega ti mathiru na ataigite kindu ni githiru ti githiru kuguo we nduri muthiru we nduri mwanangiku Ngai witu ni aragwikira undu mweru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi oya riu njira ya kumagara nigetha ukarahe mawega ma Ngai nigetha ukarahe utugi wa Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aragwikira undu mweru wa kirathimo aroka kugegia ngoro yaku we utereire mwihoko ni warenda gukuherera mwihoko Jefitha ari mwana waciarirwo muci wa Tonga na cio ciana cia baba wao
ikimwingata na ikimutumana na kuria mathoko-ini kundu atari na mwihoko wa gutura ringi agithi guikaraga na andu matari ega atigite kundu kwari gutongu agithi kunyamarika atari gwa gukoma atari na gwa kuria na kwao kwari na gia kuria na gia gutigara na ndiri athiria kinyamarika tondu Jehova Ngai ari thiini wake toria Jehova Ngai thiini waku muthenya wa muthi na nikia ndumite ngwariria kiugo giki ati thiini waku already ni arikitie gutuma muraika nigetha guthengerie Herode nigetha we uthi ukegwatire kiria giothe we watunyirwo na kiria giothe we wateire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo bare kigia nene muno bururi-ini wakwa Jefitha na watu wakwa Jefitha makiremwo ni kurwa bara iyo ritwa ria Ngai twirohe ogoci kwi bara Ngai witu ekugiria andu aria maguconorithirie mahote kumirwa nigetha moke magucarie nigetha ritwa ria Jehova Ngai rituike ria kugocwo kwi maundu mategwikika we nowe ugathi kumeka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Jefitha agithi gucario kuria atereirwo kuria aigateirwo akirwo we nowe ungiota kurwa bara ino ritwa ria Ngai twirohe ogoci muno makiria nona kuria we utetagwo kuma riu ni ukwanjia gwitwo ku we watirikeirwo kuma umuthi ni mekwanjia gugucaria na gugucokereria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi Jefitha akimera ni tukigia imwihitwa na inywe ati ni mukundua munene wanyu promotion ni rayo ni Jehova Ngai ya muthenya wa muthi andu othe no maritwikaira ati ni urikitie kuya promotion kwina gikiro Ngai arikitie gugutwara kwina maithori Ngai arikitie gukugiria gwi gikeno Ngai arikitie gugucokereria niria Jefitha athire uhotani ugitwika wa kuonekana ni tondu waku muthenya wa umuthi kwina uhotani ukuonekana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Jehova Ngai aromurathima na Ngai witu aromwenda na Jehova Ngai aromuturia gwake akimwe promotion muthenya wa muthi agituma muraika wake arowe bara cianyu ukira riu na ukire na gwitikia ati Ngai witu ni arikitie kurwa bara ciaku na ni arikitie kuhotana nditagwo Reverend Monica Athiani na ujagi ha Dagoretti Center na kanitha wa Revelation Power Ministry muthenya wa Tuesday to muthi ni tukoragwo na huduma na ni kuma thaa 3 nginya thaa 7 Friday kuma thaa 8 nginya thaa 11 naguo muthenya wa Sunday ni kuma thaa 3 nginya thaa 7 we ungienda kunjaria na namba yakwa ya thimu itikira kuya namba yakwa ni 0725 161319 wahurira namba yo ni guaya na ni gwenda kunyita andu othe a Dagoretti na matura maria marigiceirie ugeni muthenya wa Thursday kuma thaa 3 cia rucini tugakorwo na githomo haria githinjiro-ini kia muu kuma thaa 3 nginya thaa 6 na Jehova Ngai amurathime rekei tuhoe baba ni tondu wa thakame ya muru wa Ngai ni ndagutia ni ndakwihoka na ni ndakwambararia muno Ngai thengio ni tondu wa muthikiriria wa Inoro FM baba witu murathime Ngai witu mwike wega Jehova Ngai mwambararie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mutumire muraika nigetha amugie mbere na nigetha amuruirire na amuhotanire maithori make kinya mwisho ruwa rwake rukinye mwisho Ngai kuria kwina nduma rikia kumwariria utheri waku ni tondu wogoci wa ritwa riaku Ngai ni ndakwihokera miturire yao Ngai ni ndakwihokera maisha mao family ciao na biashara ciao oitheremie no matuge no marathime na ni kuruwe ithe witu ndahoya ona ningi ni ndacokia ngatho amen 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 thank you muno mutungatiri ni kiugo kiega rucini rwa umuthi tukenaga aria tugukorwo tugikinyitanira nawe ukorwo na ihinda riega thank you na muthenya mwega wa kirathimo amen ya turi ona ihinda ringi ri tugomane mucio wa Inoro ri no tugacokia ngatho thank you muno muno na wira wa karura goka thaa githomo ni ngoka thaa 3 na nikia rucini mutungatiri ndire itherũ ni ngoka thaa 3 nginya karibu sana ndio ndo itherũ karibu sana na ni njukaga na ndo Dagoretti ni tugakena twakuona thank you asante sana ni thank you riu thinashara tigaritie ndagika kenda tu nigetha cihande wega thinashara cia rucini na wona cihanda thinashara Fidelis wang'ang'ania gukorwo agituthomera matemo ma mohoro nigetha team Hagaria na makorwo makiambiriria wega gugutereba nginyagia thaa 4 cia rucini no kwa ihinda riri tutanatiga mucio uyu moko-ini mega ma team Hagaria nitukwenda gukuhe opportunity tukuhe mweke geithia murata mwire good morning mwira ni rucini niko thererukire mwire
jaribu tukajenge taifa arahuke nigetha tugake bururi kana atia na tugakirihe kindu gigwitwo bills taxes loans maundu maingi muno twabatara gwika atiriri ko tukirora. Another blessed day kuriwe mundu gwitwo Felix Kiarie wa Kandara. Acio theri matikira thimo muno ni Ngai. Amina tukioya thimo ndagika ino ni namba ite ya thimo ni undu wawe ukire na ithui muthenya wa umuthi uri mugeni na beo ni 0722200720 na bege ni 0735989989. Salimia wawili watatu. Good morning Inoro. Hi Siro. Kwega rushine. Getawa mugo wa biru kuma gacara ya kinyona ai. Muriaga na wakarura. Turiaga muno. Maina wa maguru ri. Na Paulo ngugira gitawa gacena na akabaru akire batikera huke. Thank you. Asante sana. Muthenya mwega. Good morning Inoro. Hello Inoro. Okay, tutiraigua na morata. Hello, good morning. Hi, good morning wakarura munashumuliaga. Kwega bio. Uyo tago parodu wa thayo munyere wa Mbarira wa Kabating Center na Kuru County. Hole maina wa magoro ali mutire atinde thayo. MC Ebenezer Kinyozi na muthuri wetagwo Ben Gethua kuria turi Morogo ya marathime othe matinde we. Ona etagwo hello. Okay, amurato shoni aregeka thegi muno Kanyoro wa Tiboroa kiuri wa Ruben wikora mushi wa Mushori Molo. Asante sana. Ona Dr. Hook. Good morning. Hello. Keto kurege tupanwelo ina ugituhurira thimu rucio gakorohoretie radio. Hello, good morning. Kwega vio. Kinya turi Moro ngegeria sipagai. Ndagithika muno makiria. Jitagwo Ben Gethua ko turi Moro, ndego ko turi Moro. Unja munyere wa Mbarira ni ndamuigwage na muthenya mwega na nyina wa Kamanda wa Gatara na muhe wa iria mirima mitatu. Magena muthenya mwega ni Ben Gethua kuma turi Moro. Thank you Ben. Hello, good morning. Tutire naoru Pastor Gatifa. Iyo ni Pastor Gatifa wa Gitau kuma gukorobori kundu ya mugu. Reke ngeithie Jode kuma Meiriga tondu no thinde mwire tithie thayo. Thukuru wa Joyrand Academy gukatei ya Ruboko na tiaria kwa mekora robori wa mugu mahojere Pastor Gatifa wa Gitau. Thank you muno. Ezikaran ni wakigeithio ni Yuadia etagwo KK wa Kirigiti. Ni wageithio ni mundu gwitwo Gideon Wanyoike. Ndageithika muno Gideon. Rushini rwega. Teacher Jim Gatimo wa Nat official wa Mwea. Asante sana rushini rwega. Geithania mushioshio wa Mwea tunawapenda sana. Niturona murata we haha etagwo Gitau wa Tarbo. Thank you so much. Pastor Wajohi wa Korea Thoita Mathioya gitinde wega. Thimu ya muthia. Good morning. Okay, amurato shoni aregeka. Hello, good morning. Ni kwega rushini. Ana de mwina karura. Turiega muno. Oje na kuma hiro titi boroe. Yaro ndara jeru no maroba da jeru meke na Steve Ningaba oza matidia dayo. Asante sana. Muthenya mwega, muthenya wa kirathimo. Ani kuria kwa 2989, kuria kwa Facebook. Asante sana Inoro FM, kuria kwa WhatsApp. Barikiweni sana. Ani wega tugigitiri hana kiugo kuma ifuku ria thimo shigana thimo ithathatu muhari wa mugwanja na inyanya thimo ithathatu muhari wa mugwanja na inyanya ta uria tutumirwo ni patron ndagitari Mureithi wa Kang'ara HSCOGW rushini rwega na ni uhoro wegie andu aria igota ati thigiriri yo ndiri na muthamaki kana murugamiriri kana mumiathi na no igagira muthitho wa irio hingo ya riua igakiungania kandu kayo hingo ya magetha we kigutari ugikuruka hau kienda ni ugukiona kiguta gigikiurio kiuria kiega ugukoma nginyari ukomete nginyari utarara mpaka rini ugukoma nginyari ukugutara nginyari. What is your dream? Kiroto giaku ri tondu wa gutara ri ni kiriko chef. Morning. Good morning, sabari zenu. Kwega njema. Ni mwara kukilio wega.
kigotari ugukira atia rucini gitikare gikue ni ng'aragu ini gitikarie aciari tene matwiraga atiriri mundu wothe utanaruta wira ri no angegukiria aca oguo ri ona cingiumako igutiri no nginya unoge nigetha wone gya kuria na gikorwo gathigiri ni keigagira muthithu ri iwe mundu ngai ahete mwiri wina maguru meri wina moko meri we wi sawa no gathigiri ni koyaga karuma kanyamu karege kuruma gathi gakehithira iwe ngai ahete meciria we ubitwo take ubitwo na muhianire wake uguo no nginya tukitikire kuruta wira niguo yes thank you so much otherwise mwe sawa tutire na uru acirwa makuyu ni yake na muno nigo kuigua na andika haha kiuga geithiria Jeff nigena ndamu igua ateshirwa makuyu ni ndimuyo ucio ni akoi ni sabiki na you know ni my friend sawa sawa yake na muno ona ni ndimutume ni andu maandumire marandumire mwena uyu ndumire ndireko ndumire ni atiriri indo ici ciothe wonaga ri ciombirwo ni Ngai na ciombirwo na muhianire wake hena gitumi oguo ri ndukakihure indo ciothe ni ndahe ndumire kati yakwe itiguo eti akarura ni awakarura yo ni awakarura ma Nakafinda nitugeithia tu nwakiigua ndumiriri kwagireyo ndinaigua no henanirie nitugukwira thutha wa hema mwathani agoco amen amen muri guko tuti na uru nithini tuoka yes karibu sana asante jane kuraura asha tondu ngikinya haria State House ni heguthuthuite kindu fulani no ningikinya haha wira-ini hatiuma kindu ndariguka kurathia atia magandumirio hihi njuri atiriri mundu muhiku angitoka hwari ni abati guthii thinaca na nuthu itari nginya reke ngwire bas guthiri atiriri nwakarura haha uranjira ati guthie kahua ndameni kahua ndigũthie ndugathie ciru ikara uguo ndaringĩrĩrio thie na ndigũthie ndugathie ciru niguo ndukainaini ohonokio ciru ndugathie niguo umenye ũrĩa rĩ ndarĩ kũu we ũrĩ nake akoretwo kuo mĩaka 100 ciru tarumiria ritanyitirira kihiko ciru tindai wega rĩu thĩna nĩ atĩ rĩu ũgakora nĩ ndwarirwo nĩ waku wewe oi good morning karibu Jeff ndukahengicwo na hanini ndukahengicwo na mundu arute wira wake ucio urenda gugutwara ri mwire mbeca icio ahuthire kuruta mawira mangi kana agiake wanyita mwire ake mwire ake mwire mbeca icio ahuthire gwaka ni kana ikio ndu haya bas ni thinacera cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni Fidelis Wang'ang'a na ni thinacera cia rucini karibu sana Inoro Oroshine. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma rucini ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thinacara umuthi ari thiku ya keri ya muingi kuheana mawoni mao megie uramati wa kigina kia ukuria wa matura NGCDF a Kenya no mathiete na mbere na kuheana mawoni mao
Na gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, aikari na atongoria rĩu marenda kĩgĩna gĩkĩ kĩgayagwo kũringana na ũingĩ wa andũ. Maugĩte gĩcigo kĩu gĩkoretwo gĩkĩhinyĩrĩrĩka kuona kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo gĩtiganaga aikari. Moses Ngigĩ nĩ ũyũ tũharĩrĩirie riboti ĩno. Kumana na namba nene ya aikari a gĩcigo kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Simon Ng'ang'a Kĩng'ara akoretwo agĩcũngĩrĩrwo gwetha arata na kũhungura mawabici-inĩ mangĩ ma thirikari nigetha kuibaibia kĩondo gĩa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra nigetha kũhingia mabataro ma makiri ma mũingĩ wa Ruiru. Mwena-inĩ wake akiuga kĩgĩna gĩkĩ gĩbatiĩ kũgayagwo kũringana na ũingĩ wa andũ. CDF nĩ kĩndũ kĩa bata mũno harĩ mũingĩ, na mũndũ ũrĩa okire na rĩciria rĩa NGCDF arĩrutĩte kũndũ kũrĩa gũkoragwo na andũ aingĩ mũno, tondũ ũhoro wa NGCDF ũrĩa matoĩ ũhoro ũcio woimĩte India. Hĩndĩ ĩrĩa andũ a India monire na aingĩ mũno na maũndũ ma thirikari matirakinyanĩra wega macinani, magĩcaria gĩkundi kĩrĩa kĩrĩtũmagĩrwo gĩa kũrũgamĩrĩra mbeca cia thirikari nene macinani kũrĩa Wanjiku arĩ. Rĩu koguo ũhoro wa NGCDF to gũkũ tu Kenya ũrekĩka kinya kũndũ kũrĩa kwĩna population nene ta maita 200 ma Kenya na ĩgatuĩka kĩndũ gĩa kũdumu. Koguo arĩa mareciria ndĩngĩhota kũruta wĩra, nĩkĩo twĩ haha tũgĩthaitha andũ a methutha wakwa haha metĩkĩre tũmĩkĩre thĩinĩ wa katiba. Nao aikari mwena ũyũ makiuga handũ ha kĩgĩna gĩkĩ gĩteanĩrio ona gĩbatiĩ kuongererwo na kĩgathĩkwo thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri, na makĩenda ũhũthĩri wakĩo ũkoragwo na waragania. Amarĩtwo njĩtagwo Joseph Karanja ni NGCDF yongererwo sana ta gĩcigo gĩkĩ kĩa Ruiru nĩgĩkorwo kĩna andũ aingĩ mũno aiki akunda nĩkorwo marĩ aingĩ mũno. Rĩu ũguo niĩ no hoe thirikari ĩkaroraga ũhoro wĩgiĩ ũingĩ wa andũ na ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa NCDF ũguo marĩ gati ũhoro ĩninwo niĩ no njuge yongonge, ningiuga hakwa ingiuga yongererwo. Kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩkinyĩrwo na kĩngĩkĩrĩrwo makĩria nĩkĩo gĩgũtũma nginya ona mĩyuthi ĩrĩa ĩtarĩ wĩra ĩhote gũkinyĩrĩka. Na agacoka njũria atĩrĩrĩ, narĩ korwo magĩkĩrĩra na gĩtuĩke kĩa hinya mũno. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Mũingĩ wa wodi ya Gathigiriri Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũcakaĩte kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa ng'ombe na bunda. Wa ica ikuhĩ kũiywo nĩ Jona Mugo ũrĩa ũrairwo ng'ombe yake ĩrĩa ĩrathĩnjirwo nĩ andũ matoĩkaine. Ũngĩ wĩrĩga kũiywo nĩ Agnes Kariuko akiuga irwo ng'ombe 2 na bunda 8. Mũingĩ ũgĩkũwa aici aya makoretwo makĩamba kũhuhĩrĩria ene dawa, na rĩu ũici ũyũ ũroneka wĩhĩrĩirie matũra-inĩ ma Matandara, Mathangauta, Kĩriko na Mahiga-inĩ. Njĩtagwo Jona Mugo na gwitũ nĩ Matandara. No nĩ njũkĩrire ndakora ng'ombe yakwa nĩ thiu, ndathi kũmĩceria na njũkire gũkona ithĩnjĩirwo hapo ũguo. Na nĩ ĩrathũkũmagira na ndarorete igũrũ. Nĩ ndĩrarĩaga na ndĩranyuaga. Marĩtwa njĩtagwo John Mwaura na mbere gũkũ nĩ tũrakarĩte tondũ na ng'ombe ĩno ĩrarĩ ng'ombe ĩmwe mũrĩithi ya mwanake ũrarĩithagia ambĩrĩria kũrĩithia gacaũ kanini, na ng'ombe kau nĩ kwaragĩtegemeagĩra na ũtukũ wa kĩndũ ta 9 ũguo nĩguo ng'ombe ĩno ĩroneka nĩguo ĩthĩnjirwo aba barona aba mbembe-inĩ ici. Na rĩu aba nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩ kũrabatarania ũgitĩri mũingĩ mũno gũkũ Mathiga-inĩ na gĩcagi kĩa Matandara gũthiĩ ũguo nginya Mathangauta, tondũ nĩ merĩgĩte kũthĩnja bunda ingĩ ciathĩnjĩirwo na aba ũguo na aba bangirikaca cia mwanake ũngĩ webugagĩrĩria na aba. Anake matirakoma rĩu nĩ kũiya maraia rĩu to mũthĩ gũkũ Matandara nĩ meka atĩ maiya ng'ombe kĩndũ kuma thaa 9 hau ũguo na mathĩnja ng'ombe ĩyo. Kĩrĩa matiga gũkũ no mũtwe na matumbo makua tondũ ici mone nĩ gũkĩire mo tondũ barabara nĩgeragwo nĩ andũ. Kũu nĩkuo kũrarithia kana kũbura andũ makabubĩrwo nĩgetha meke atĩ mahote kũiya indo ici andũ nĩgetha mahote gũkoma. Nĩ ĩrĩa ĩno yothe kũhana ũguo, nĩ ĩrĩa ĩno ya Matandara, Mathangauta, ona Mathangauta kwanza ng'ombe ikomaga nyũmba thĩinĩ nyũmba andũ makĩre nyũmba thĩinĩ. Kũbunda mathiĩte maninĩte nĩ gũthira thira gũkũ nĩ ta thiru rĩu tondũ makĩire nginya bunda. Na tũrĩ kũu kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ atĩ mũingĩ wa itũra gĩa Cai Kĩrũgũya ward kaunti-inĩ ĩyo ũratindire na wagagu thutha wa gũkora mũndũrũme wa mĩaka 52 emũrage na mwĩrĩ wake ũgateo mũkĩra-inĩ wa barabara. Ariũ nyina maugĩte maramenyithirio nĩ mũingĩ ũrĩa ũratambũrire mwĩrĩ ũcio. Moses Muchira onekire rĩa mũthiarĩ muoyo ũtukũ wa mũthĩ wa Kiumia aumĩte kunywa njohi. Mũnene wa borithi Kirinyaga ya gatagatĩ John Torori augĩte mwĩrĩ wake ũrarĩ na nguraro cia gũtemwo, akiuga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria rĩrĩ famĩlĩ nayo ĩrakinyĩra kĩhoto. Ndaigua mbura yakwa nĩ mũrage wandu fulani abagĩa Cai twakwate mangĩtweithia cia kĩongo no mwĩrĩ nĩ kũkururua gũtibangua. Tukũ akinyĩte ndagĩka 3 akakeria aniko wake
na ruma na rathi ringi aina tupesa njitagwa Edward Mwaniki witå nä gå gä a cai rä u kä rä a koretwo tå na thimå nä må nene wa gå kå na må ndå akuä te na kå rä a rä u twathiä twakora nä mbratha itå araonä kä kä rabu-inä makä nyua ndainya nä arokire thimå twerwa mwanake å yå na enjä nä må rage nä kä o tåka kå menya barä a kä må rage na tå menye kana nä we tå kwenda kä boto kä a mwana å cu kä onekane tondå tå tingä tä kä ra ciana citå iciåraka kwo å gubå tondå å cio oragwa rå cio nä å ngä å koragwa njätagwo John Njukä wa Gacau aratå kwä ra waranyua mbaä ohaä kaba gakeha thä inä metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgũithĩrana wega ikĩhanda thaa 1 ya rũcinĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũno. Inoro ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Rĩerekana yure Inoro FM tũrĩ o mbere. Tarĩki 6 mweri wa gatano gũkũ Nairobi kũratanywo kũrĩ tinda kwĩna matu heho nĩ rokire kwĩna icigo kwĩna rũthuthuo no nĩ kũrĩ coka kwarerio ũrugarĩ wambate nginya 24 nĩ ũgũcoka wĩikũrũke nginya 18. Aikaria kũrĩa mwena wa Naikuru kwanyu gũkorwo kambura no nĩ gũgũcoka kware kariũa ũrugarĩ wa rĩera wambate nginya 23 coke wĩikũrũke nginya 16. Kũrĩa mwena wa Rware Kĩrĩnyaga Embu na matũra marĩa marigicĩirie andũ a Murang'a good morning nĩ kũrĩ kũmwe gũkoroka matu gũcoke kũrĩgĩa rũthuthuo no nĩ gũkũgĩa mahinda mamwe na mamwe mũkwamũkĩra kariũa ũrugarĩ wa rĩera wambate nginya 22 wĩikũrũke nginya 17 na arĩa maraikũrũka kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ ũrugarĩ wa rĩera ũkwambata nginya 32 no gũgũtinda riũa mũthenya wothe kũrĩcoka kũgĩa rũthuthuo mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Rĩerekana yure Inoro FM tũrĩ o mbere. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ iracina mũno. Inoro. Haya, Nyox, good morning. Good morning. Kuhana atia? Salama sana. Kuhĩrĩria. Guhererie. Kane na kũu. Karibia. Ni gwakĩrwo atia? Ndirĩ na ũru. Ndĩna ngeithi ciaku. Kuma kũmũnene. Kuma kũrĩa gũgwĩtwo Rũirũ. Kũrĩa tũgĩikaraga. Rĩrĩa ngũgeithie sana. Nĩ MC wa kwanyu. Ũrĩkũ Gatha? Gatha. Mana Gatha eventually. Ndĩrarĩ nake. Nĩ tondũ wa kaũndũ karĩa ndĩrakwĩra ndĩrekaga na hau. Rĩu nĩarakĩndeheire kĩragita. Ndĩrakĩmwĩra for now ndirabatara ndĩna gĩakwa. Tondũ nĩ ararehe agĩthondekera andũ tiga gũtheka nĩ arathondekera andũ nĩ ngamwĩtia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ hau nĩ tũrekĩrire karabati ũguo hati kwamba gũthondekwo nĩ tũgũbatara baadaye no gũkĩambe kũme rĩu arakĩnjĩra ngũgeithie mũno nĩ mũtete mũno ndacoka rero ngũgeithie nĩ jeshi ya nduthi ya harĩa nona harĩa twaingagĩra ngĩthi na kũrĩa kũngĩ kũrĩa kwarĩ gwakwa na kũrĩa kũngĩ hau jeshi ya hau hendagio mĩtwe rĩ na mĩtura hau rĩ ndĩrarĩ na hau maranjĩra ngũgeithie mũno otherwise warara atĩa? Niĩ ndaire pio proper igana kwa igana. Mũthuri nĩ mwega na ciana kauma ikũmbĩ-inĩ ndata gũcoka kuo ngauga mathani aroke gatho tondũ nĩ ahete hinya no hoti igũrũ rĩa thũ ciakwa na niĩ ngaroka gũkũ kwa Inoro ndĩna gwa kũroka ngauga rĩtwa rĩake rĩrogocwo rĩa kerĩ ndĩrathiĩte rĩrĩ na harĩa
etagwo parere ya bypass ĩrĩa ya Kamakis na ũguo na ndĩrakora erikoyo rĩu tiga ya bypass ya ũgũthiĩ Membley itiga Membley ũgĩthiĩ kũrĩa kĩharo kĩa ndege wamiona rĩu ndamiona ndirathiĩte ho he mũtumia mũrata wakwa na hau ũguo na nĩanjĩrire ngũgeithie mũno nĩatũthikagĩrĩria mũno wĩtagwo Tabitha Nyawĩra Tabitha Nyawĩra no wakũrĩa weekends mendagia indo ici cia second no reke ngwĩra anyona akiusalimia Jeff kabisa Jamani ni sawa mami nitamsanaja nitamuletea yogurt leo kwa guo leo kona doka yogurt ile leo buduri thari wa miaka yo yothe ri ndiona ni drago ni kwambia kunywa yogurt acha thaisi ire thaisi ndirabatara indo ingi itari na maundu macio rauga ta mitwe thaisi ndirabatara njikare handu wega nywe nona miti no tuhuragirwo guo na kiria na gaboyo mwira ndehe iwa ndehera ngukorwo ndi kamili atkorwo igwa ne ndagitari wa habo miaka ni ranjite ni waigwa ndagweta handu ati ne ndagitari wa habo kana ndakwira ni muonjoria akindehera yogurt ni ugakenywa on my behalf ciana atakire we kuneanaga yako saba yakwa ni njega onorehire bara yake hatiri undu ungi nitui weco ya we sawa ithe tutiri hindi tukagurehera kindu kingi no ciana ureke inywe ki hatiri undu ungi ningumieterera ndamukira ngeithi muno wamwita atia Nyawĩra Tabitha ngeithi ni ciakinya weekends hau akoragwo riri nona kuria gukoragwo na mundu wa makorobia etagwo uruko wa makorobia uyu muthuri wa kuria JCM muthuri wa JCM me hau ma jupa kuria ri hau ndamuririkana niwe matroneka ni patroni ka matroni akunjukire kane atia riu ri reke nyambe nani nguthomere kiugo muthenya wa muthi nguguthomera kiugo kiri thiini wa Akolosai 4 muhari wa keri ne kugo rumanagiriria kuhoya na kio na muhoyage mwiguite mugicokagiria Ngai ngatho njokere ringi Akolosai 4 muhari wa 2 ikugo rumanagiriria kuhoya na kio na muhoyage mwiguite mugicokagiria Ngai wito ngatho nitwaigua kiugo kiu twambiririe muthenya wito na kiugo kia Ngai na ugitinde wega urorima gukumia ukiumagara no gicoka Ngai akorwo ari hamwe nawe na riu kuma riu thaici ginya cihande wega thainya tugukorwo twi hamwe nawe ikinya gwa ikinya ginya cihande wega kana thaa 4 cia rucini na guku nikuo kwa Inoro FM mucio wa Tuginotana hari hothe ungikorwo ri tukunyitia ogeni na tukwire Ngai akorwo hamwe nawe ukiumagara no gicoka undu gacoke moko matheri no ni ngwenda twambe tuhiuke imwe kwa imwe nginya kuria kwa andu megwitwo Amigad iyo tukwiraga ni dawa ya kunina fall armyworms kana goga Amigad tukwiraga riria wakorwo we ukienda kugitira mugunda waku kuma kuri goga nigetha mbembe ciaku itikae gutuma uthi hathara ugeciria uhoro wa Amigad ithondeketwo kuma kuri gwa Farm Fix Africa ati ni ukuhota kumihuthira na urimi waku utuike ni waga riria warahuka wathie mugunda wona riu goga ni ciambia kwiyumba ni wega tukwire ati ndukae gwitikira gutuika ati riu mbembe ciaku ni cianangika muno Amigad tukwiraga ni njitikirie nginya ni thirikari ni tondu wa kurwa na goga na nikio tukwenda we wathie kumo gramu 4 ni ukumiona na ni wega utukanie uhuhere wega endiria gwata mbembe ciaku wona kwina dalili Amigad riu ni oikaine Kenya yothe handu yaruma na hari rita 20 ugwikira gramu oro 4 tu Amigad ni kuoneka groveto ya kwina kwanyu kuma gramu 10 ginya kilo 1 Amigad dawa kamili ya fall armyworm hatiri undu ungi muthikiriria ni rucini rwega rwa umuthi tukwenda kunyitanira nawe ginya cihande wega thainya cia rucini no undu uria wi bata ni gukuririkania ati riu murimi o wothe ni akoragwo ebangite uria maundu make megukorwo makiagira na maundu magagira hindi iria angihanda kindu angiikia kindu thi tariu kurite mbura nene oguo no ende guikia kindu tirini na nikio turakuririkania horo wigie kabici kana mbegu ya kabici ya kuma kuri andu aria matureheire Gloria F1 riu ni matureheire Gloria Star F1 ino ni mbegu
mbego ya gikiro kia iguru na ikoragwo iri na magetha maingi na kabici ciothe ikuraga cihanaine toguo tu hindi ciahandwo muthikiriria itiri hindi igakorwo igikureti down kana hutiri hindi igakurehera githina orna hanini ikoragwo igitiria murimu wetagwo Fusarium yellows toguo tu ni cietiragia urugari muingi na ningi igakorwo na miri enyitaga wega na ikuraga igakorwo cina warora uria ngombo yo ikunjite ukona ikunjite wega mutwe wayo ukona wikaire wega na wina kilo nginya kilo 5 na wina karaka na wina rangi urakuguciriria tondu ukoragwo na rangi wa bururu orodo mona green ukona ni mwega na mboga ciothe kana kabici ciothe igakora ihanaine kana igakora cie uniform gramu 75 urahanda hari eka imwe na nikota gukorwo giteithika guruka nduka-ini cia kwendia cio rimi wigurire mbegu ino ya mboga kana mbegu ino ya kabici egwitwo Glorious Star F1 no hote gukorwo kirima urimi uria tugaga ni urimi uri na umithio na toguo tu muthikiriria no gukunyita ogeni na gukwira ati urimi wina umithio no teithike na njira njega. Gumono gociro gucoke
na Njoroge wa Mtetezi arauga tithero Ngai ni amuroreire ibata riake. Ona Sun City wa Matara Njuguna uria wa Resho akagaithia Samuel Kimarikana wa Guka wa Gituro. Reverend Deacon Gashai wa APC Ngai na Father Patrick wa Weru a Charismatic Church marauga ni marikitie kwarahuka. Haya Jeff, good morning mwina Nyox muthe geithia ona nie ndeigwe hau mitambo ine ni John Ngari wa Hema kuma Kahawa West tu hamwe makiria. Good morning my brother, no gitinde wega andu marikitie kwarahuka mwena ucio wa thimu mageithie muno nigetha kuma hau tuthie mugunda-ini rucine na njira njega na magitinde wega wonau. Ni ndona mundu gwetwo Kimutho Lefty, ni ndona Nancy, ni ndona mundu gwetwo Guka Githua wa Koine Amazon, ni ndona Joy Kimza, ni ndona Joyce double Melody Docas Rugwesta Karaja, ni ndona Eshuru wa Raini, mundu gwetwo ona Brian Mtetezi Githua wa Koine. Ona ni ndamona uko marahukite makiuga ona me tayari nigetha tuhagarie tu yamwe na tumere mundu aingire mugunda nigetha agitire mimera yake. Mbembe ciaku urakirimire na kio coke urekeire ni ngunga niki. Ami God munimi wa mbembe riu ni wihariirie biu ni tondu no nginya tukurwa na ngunga. Ni wonete dalili, ni wiguite gukigwetwo kuu kwanyu kamuhwa karathie. Riu ni hinda ria guthie nduka-ini wigurire Ami God kuma gwa Farm Fix Africa. Nino niyo dawa ya kurwa na ngunga na nikio turenda gukwira wakinya kuo ni ukugitira mimera yaku. Ami God kuma Farm Fix Africa ni mugitiri njorua wa kurana na ngunga mbembe-ini na yuragaga ngunga ndagika nini warikia kuhira. Ami God eno tukwiraga ni njitikia ni arimi bururi-ini wothe ne kahitukio ni thirikari gramu no 420 cia mae nigetha uhuire haria ngoro-ini cia mbembe. Ami God ironeka agrovet-ini ciothe ria kwi nawe kwambiriria gramu 10 nginya kilo 1. Ami God ni dawa kamili ya for amewom. Gloria Star F1 eno ni bego ya kafishi we murimi wa kafishi na Gloria F1 ni oruma kureheire Gloria Star F1 na turauga bego eno ya kafishi no uhande ihinda oro riothe ni tiragia Fusarium Yellows ni tiragia urugari muingi na igakorwo ikinyita wega meri yayo wona warikia kumihanda na toguo tumuthikiria ni koragwo ikiri njega kuri we uratanya gukorwo kimiendia toguo tumuthikiriria no mikuria kuria gukuragio mboga na ningi toguo tu irakora na thikũ 75 nginya thikũ 45 ni warikia kumeita tuta ucoke umimunye umihanda riu kuria mugunda wina thumu wina fertilizer yaku ni uhariririe mugunda wega toguo turu ningi wanyita ithangu ni ukuigwa riri nyitite wega nega guteithiriria na njira njega. Wamirona ikuraga yothe hanaine na mutwe wayo wona warikia gutinia kana ukimigetha ni ukuona wina kilo nginya kilo 5 blue green color area njega na ikuraga ya uniform guothe no gwega guteithiriria murimi wathie kuria Marigiti kana wathie kuria Gikomba kana wathie kuria thoko ya gwa Kanywa kana soko Mjinga kana kuria gugwitwo Kutus warigo ni kiandu marakumbirira ni tondu uhandite mbegu ino ya kafishi egwitwo Gloria Star F1 ino ni njegera kura ciothe ti ati andu magathura magatiga imwe matua kuoya maroya kafici ciothe magakorwo magithie nacio nikio turakuririkania wibange muthikiriria rucine rugarwa umuthi uite tuto umuthi uri coko mihande ura kwagirire na tutikwenda ati uikare na hau muthikiriria tukwenda urute wira mwega nigetha hote gukorwo ugikigunika na urimi uria urimite. Karibu sana muthikiriria muthenya wa rucio niguo maitho mothe merekeire kuria Sistine Chapel Rome Italy kana Vatican kuria makadino 133 magakorwo makiingira keheri-ini na makorwo magitwethera Pope wa 267 thutha wa gikuo gia Pope Francis. Muthenya wa rucio ni ndona marwa kurerekana muthuri ogwitwo kana tukoragwo na father wa guku Cardinal Njoe arauga we ndana korwa kiamukira marwa hindi wengi ni athiete no ritarire ndana amukira marwa kurare na miario ugatwika tumuhone turauga ati akoretwo atekuigwa wega araugire gutire arakararirie arauga aca no nginya wa mukire marwa no kuratikania rega kwandika Vatican marwa kauga we riu ri ndu wa miaka ni ambite riu ko nake ukihuruka na ugagitwika no ukone kio kiragituma no riu ni gwatwikite ati gwatona miaka ri ingithonga muno ni hari gikiro kiria utafatari gukirwo gikiritie Father CK ni regete guka haha na agitwira andu aria manyitaga itemi
Nairobi harĩ gũcagũra popu na agĩtwĩra mĩaka yao ũguo nĩ tũgũgĩeterera andũ acio 133 makandino magĩcagũra rĩu popu ũcio mwerũ. Ndona nĩ manyuithagio muma wa ofici nĩgetha matikae kũruta ndeto ona imwe ona arugi ao ona arĩa mathambagia kũu arĩa mamaroraga matereva ona arangĩri ao nĩ makoragwo makĩrwo no nginyagia maũndũ marĩa mekwo Vatikani matigwo Vatikani. Rĩu nĩ tũgweterera tũkĩone ndogo njirũ kana tũkĩone ndogo ya hoiti tũkĩmenye nĩ twagĩa na popu mwerũ wa kanitha wa Gatolika ũrĩa gũtongoria acirika na rũmĩrĩri matongoretio nĩ Fidelis Wang'ang'a makĩria ya bilioni 1. Fidelis nĩ athamire muthuri katarĩ kĩndũ kĩa bata ari hama kabisa. Onende kũria thirikari na mbunge itũ mahe a Kenya kahinda ga kũmĩthoma oho meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Ende kwĩra mbunge itũ tondũ finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitwa mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Everywhere you go in Kenya, Coop Bank is there. You go to the east, they are there. You go to the west, they are there. You go to the south, they are there. You go to the north, they are there. The north? Yes, the north. Don't you mean the north? No, I mean the north. The north. The Nord Mall in Ruiru. Ah. Coop Bank's newest branch has arrived at the Nord Ruiru, the new mall along Ruiru Kamiti Road. Karibuni tufanye biashara. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Shemania na Boni, tamake na thaburi ĩmwe tu. Ena thĩna ũmwe tu. Ai, rĩu batiĩ kũruga gĩtowero nyeni na thaburi ĩmwe. Na atanarĩkia kũruga ngima. Niĩ ndanoga. Tũgakũrehera Amaze Premium Maize Meal. Ĩrutaga ngima horo, ĩna cama na nĩ hũthũ mũno kũruga. Ona wĩna thaburi ĩmwe ta Boni. Rĩu ĩno nĩyo ngima. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Amaze imeweza. Wabateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Reke twambe tucoke mwena ũrĩa wa Amigad tũrĩcoka tũthiĩ tũigue marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa ĩmwe cia rũcinĩ angĩkorwo ndumĩte mathaa merĩkanaga matietagĩrĩra mũthamaki rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 29 mũrĩmi wa mbembe arĩrio haha kuma kũrĩa kwa Amigad. Amigad tũkwĩraga nĩ kuma kwa Farmfix Africa nĩ mũrangĩri wa mbembe ciaku kuma kwĩ ngũnga nĩo tũwĩtaga fall armyworm. Tũkwĩraga huhĩra ũgitĩre mbembe ciaku mũrĩmi nĩgetha ndũkae kwambia gũtara hathara mĩmera yaku ndũkae gũtuĩka atĩ nĩ yathũkangio nĩ ngũnga. Amigad kuma kwa Farmfix Africa nĩ mũgitĩri njorua wa kũhũrana na ngũnga mbembe-inĩ na yũragaga ngũnga ndagĩka nini warĩkia kũhuhĩra. Amigad rĩu ĩratũmĩrwo nĩ arĩmi Kenya ng'ima harĩ kũnina ngũnga mbembe-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari harĩ kũhũrana na ngũnga. Tũmĩra gramu 4 lita nĩ 20 cia maĩ tukania huhĩra ngoro-inĩ cia mbembe.
Amigad nä roneka grovet-inä ciothe iria ihakuä kwanyu kwambĩrĩria gramu 10 nginya kilo. Amigad ũkwĩraga nĩ dawa Camellia for Armyworm. Na nĩ ndauma hau ndagũthũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa Gloria Star F1. Gloria Star F1 nĩ mbegũ cia kabici ũngĩhota gũkorwo ũkĩhanda na ndũgakorwo ũkĩmakoro na hanini, ona ndũgũkorwo ũgĩconoka atĩ watwara mboga thoko cia cagũro iria nene ciothe watigĩrwo tũbingiri kana tũmingiri. Rĩu wona wahanda mbegũ ĩno ĩgwĩtwo Gloria Star F1 ĩrakũra yothe ĩ uniform kilo 4 nginya kilo 5 mũthikĩrĩria, ĩna mũgucĩrĩrio wa rangi wa blue green na to ũguo tu ĩgakorwo ĩgĩtiria rĩera rĩrĩa tugaga nĩ rĩera ihiũ, na ningĩ mĩri yayo ĩkanyita wega na ĩgakorwo ĩgĩtiria fusarium yellows. Ũngĩguthũka nduka-inĩ ya kwendia indo cia ũrĩmi wĩgũrĩre mbegũ ĩno ĩgwĩtwo Gloria Star F1 no hote gũkorwo ũkĩona magetha maingĩ. Kilo 4 nginya kilo 5 o harĩ mboga, thikũ 75 nginya thikũ 45 ũkahota gũkorwo ũkĩrĩma ũrĩmi ũrĩa tugaga nĩ ũrĩmi wĩna umithio. Na ũguo nĩguo tũkwenda gũkorwo tũkĩrĩma arĩ mathaa-inĩ ma gũkorwo tũgĩthomerwo marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa ĩmwe rũcinĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Arĩmi a waru kũruta mahĩtia mendekithia ma ndereti ya kĩgĩna megiĩ igoti rĩa magetha kuma nja bũrũri. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kũruta thirikari mahĩtia nĩ kwaga kũheana ũtheri wĩgiĩ kũrũga ngathĩ kwa arutwo a grade 10 na mũingĩ matũũra-inĩ gũthiĩ na mbere na gũtetera kĩgĩna kĩa NGCDF. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Rekei tuingire marĩa marĩ ngathĩti-inĩ kana rekei tũrore marĩa marĩ ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ, na nĩ thaa ĩmwe tigarĩtie ndagĩka 21. Karibu sana Fidelis Wang'ang'a. Thank you muno Jeff Kuria na Ugeithike Nyox. Salama sana, karibu sana Fidel. Asante sana. Good to see you. Thank you. Tuingire ngathĩti ya Taifa Leo karatathi ka mbere na ĩna mbica ya nyabara wa Minister Musalia Mudavadi na yandĩkĩtwo gĩtwe kĩayo Musalia atishia mlima. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi nĩ augĩte inyuĩ andũ a kũrĩa Gachagua aumĩte na arĩa makoretwo matekũnyita mbaru Ruto thikĩrĩriai, nĩ wega mũmenye atĩ nĩ kwambia kũnyita ũtongoria wa President William Ruto mbaru kana gĩtĩ kĩa mũnini wa president kĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ gĩikarĩirwo nĩ Professor Kithure Kindiki gĩtuĩke nĩ gĩgakorwo mũgĩtunyũkithio. Mudavadi na mũndũ ũgwĩtwo Governor Gladys Wanga nĩ makoretwo makĩaria mũno na mũrũgamo gatuĩka atĩ ona nĩ makoretwo makĩendekithio gũtuĩka atĩ mwaka wa 2027 twaya gũtuĩka atĩ nĩo magakorwo makĩtwarana na President William Ruto harĩ gwetha ũtongoria wa itĩna rĩa kerĩ. Icio ciĩ ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo na ngathĩti ya Nation. No ndamba kũingĩra gũkũ karatathi-inĩ ga kenda ndakora Kuria anjetereire mũno, ndakora asutwa na mke kwa kuzoeana sana na shemeji. Mũndũrũme ũmwe nĩ atetetio nĩ mũtumia wake nĩ gũikaikarangaga akĩhũragĩra aciari ake, gũkĩmoria maikaire atĩa, gũkĩmahe mathĩna maingĩ ma kĩhiko gĩake, akamera ũrĩa mũtumia wake mũrũrũ, ũrĩa mũtumia wake amũhingagĩrĩria angĩũka anyuĩte, ũrĩa akomaga gĩtĩ-inĩ. Aramwĩrire we nĩ ndagũkania kũhũragĩra aciari akwa, kũmahe mathĩna maitũ ma kĩhiko. Nĩti nĩ thiaga gũikara mbaa nginya gũgakĩaga, nĩti nĩ njũkaga ndĩ mũcerere, nĩti nĩ njũkaga na nyama ngokagĩria ciana ũtukũ. Tigana na ng'ano icio. Alani mganga aliyedinda kumpa huduma kwa deni. Mũndũ ũngĩ nake nĩ atetetie mũganga tondũ nĩ arathiĩte kuo akĩenda kũragũrĩrwo, no ndarendaga kũrĩha, arendaga aragũrĩrwo na thirĩ. Mũganga aramwĩra we ndarutaga wĩra ũcio, we arutagĩra andũ wĩra hau hau. Warĩkĩrio motungata ũkaneana, arendaga akombithio ũganga.
Kai. Katathi gatheti-inĩ ya Business Daily karatathi ka mbere kuratuĩka atĩ mũndũ ũrĩa mũtongu mũno wĩtagwo Warren Buffett nĩ kũrerĩkana atĩ nĩ mũigithia njorua nĩ akoretwo akĩenda gũteithĩrĩria bũrũri witũ wa Kenya na mũno makĩria rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na arenda kũmahe grant kana ngombo ya ciringi bilioni 3.8. Ino nĩ thutha kana nĩ thutha wa thirikari ya President Donald Trump gũkorwo nyihanyihĩtie mbeca iria ikoragwo ikĩneana gũkũ Kenya na kũrerĩkana mweri-inĩ wa mũgwanja mbeca ici nĩ ikũneanwo na ciũkĩre kũhĩtũkĩra State Department of Medical Services. Kũrĩ na grant ingĩ cikuma kũrĩa World Bank, Global Fund, Susan Thompson Buffett Foundation nĩ kuo kũgũkuma 3.8 billion, nĩ kũrĩ na Green Climate Fund, nĩ kũrĩ na EDF na IFAD. Icio ciothe nĩ gũkorwo ikĩhana mbeca iria itarĩirwo mbeca nyingĩ itanyĩtwo gũkorwo ikĩongererwo thĩinĩ wa bajeti ya mwaka ũyũ wa 2025. Reke tũthiĩ kũrĩa gwa CBK tũrore ũhoro wĩgiĩ ũcenjania wa mbeca na ũrĩa mbeca iracenjania kana iracenjanagia gũkinya mũthenya wa ira. Dola ya Amerika ĩrarũgamĩire ciringi 129 na thendi ithatũ. Pound sterling pound ĩrarũgamĩire ciringi 172, nayo euro ĩkarũgamĩra ciringi 146. Nĩtwarĩkia Taifa Leo, Business Daily, oro ũndũ ũmwe na kũrĩa twĩtaga gwa rũrenda rwa CBK. Twakora Fidelis arĩ ngathĩti-inĩ ya Nation karatathi-inĩ ka mbere kũrĩa kwandĩkĩtwo ndeto irauga atĩa ũhoro wa William Ruto. Fidelis, ndeto ici irauga atĩ wabici ya President William Ruto nĩrĩkĩtie gũthukĩrwo kĩgĩna gĩa ciringi ĩngĩ ciringi bilioni 2.3 iria cirĩ cia gũthondeka ona kũgemia wabici ĩyo kana gũcenjia ũthiũ wa wabici ĩyo ya President. Na nĩ thĩinĩ wa bajeti ya mwaka mwerũ wa kĩgĩna ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩingĩra mweri-inĩ wa mũgwanja. Na ngathĩti ĩno ĩgatambũrũkia rũgano rũrũ thĩinĩ wa karatathi gakana karĩa karauga atĩrĩrĩ: arĩhi a igoti ta niĩ nawe Jeff na Nyox nĩ tũgũkorwo tũgĩcimba mĩhuko-inĩ itũ na nĩgetha tũrũgamĩrĩra mabilioni ma mbeca marĩa mekũhũthĩka gũkorwo wabici ya President ĩgĩthondekwo na ĩgĩcenjio ũthiũ. Thĩinĩ wa bajeti ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkambia kũruta wĩra thĩinĩ wa mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ, na kũringana na riboti cia mathabu iria irarekereirio nĩ ministry ya kĩgĩna, ironania atĩ wabici ya President ĩkũhũthĩra kĩgĩna kĩnene kĩa bajeti yayo ya bilioni 2.3 harĩ ũthondeki wa thingira wa iregi, wabici ya President ya Harambee House, ũndũ ũmwe na thingira wabici cia thingira nini cia iregi iria ikoragwo kũndũ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Na harĩ bajeti ya tabarĩra cia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa wabici ya President ĩrongereirwo mbeca maita 300 iringithanĩtio na iria yagairwo mwaka mũthiru. Nĩamu ĩrakorirwo ĩkĩgaĩrwo ciringi bilioni 1 na bilioni 1.4 na ũmenye mwaka mũthiru yagairwo ciringi milioni 50. Maya nĩ ithabu rĩa maita 300 makĩria. Na ngathĩti ĩno kauga atĩrĩrĩ atĩ mũbango ũyũ wa gũkorwo wabici cia President igĩthondekwo nĩ mũgarũ na ciĩranĩro iria thirikari ya Kenya Kwanza yerĩire a Kenya cia gũkorwo ĩkĩrenga ũitangi wa mbeca na maũndũ matarĩ na mũthingi mũno o rĩrĩ ikonomi rĩa bũrũri rĩtarĩ rĩragacĩra wega mũno. Na kũringana na mũcemanio wekĩtwo nĩ ndundu ya maminista nĩo mahĩtũkirie kĩgĩna gĩkĩ, ona gũtuĩka nĩ maugĩte atĩ harĩ budget ĩrĩa ya mbere yaneanĩtwo ya 4.3 trillion maugĩte nĩ mekuona nĩ kũmekũrengarenga na nĩ kũmegũkorwo makĩongerera, no matiagĩtarĩirie nĩ kũmegũkorwo makĩongerera. Na rĩu wabici ya President ĩkoneka nĩ ĩmwe ya iria irakĩgunĩka na kuongererwo gwa kĩgĩna kĩu. Na kũratuĩka ũhoro wa gũcenjia ũthiũ wa wabici cia State House, wabici cia President wambĩrĩirie thutha wa President William Ruto kuoya wathani mwaka-inĩ wa 2022 na
hau niho mambĩrĩirie gũcenjia ũthiũ wa thingira wa iregi wa gũkũ mũciĩ wa Nairobi ũrĩa ũkoretwo kuo kwa ihinda rĩa mĩaka 117 na nĩ ndeto ya kĩrarakire a Kenya na makiuga atĩ ũcio ti ndũngĩrambire kũheo mweke wa mbere no rĩu thĩinĩ wa budget ĩno ya mwaka ũyũ gũkoneka no ũndũ gũgĩthiĩ na mbere tondũ hamwe na obici iria itanyĩtwo gũkorwo igĩthondekwo nĩ obici ya Harambee House kũrĩa president agĩkoragwo akĩrutĩra wĩra ona gũtuĩka Kenya makiugaga maingĩ agĩkoragwo agĩkĩrutĩra wĩra na nja na state lodges iria cigũkũ bũrũri-inĩ tarĩu state lodge ya Eldoret rĩ ĩthukĩirwo ciringi mirioni 60 kũrĩa Sagana thingira mũnini wa iregi ũhetwo ciringi mirioni 15 thingira mũnini wa Mombatha ũhetwo mirioni 42 thingira mũnini wa Naikuru ũkaheo mirioni 25 naguo thingira mũnini wa Gĩthumo ũkaheo ciringi mirioni 24 Kakamega ũkĩheo mirioni 25 oho rĩ rũhonge rũrĩa rũkoragwo rũkĩramata ngari cia thirikari rũhetwo mirioni 10 naguo thingira mũnini wa Gĩthii ũkaheo mirioni 12 ndeto ĩno ndĩgĩkenetie amwe a atongoria tondũ marauga ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamba gũthukĩra mamanjĩka manene ũguo ma mbeca kũrĩ tabarĩra cia gũcenjia ũthiũ wa maobici ma thirikari tarĩu mũmbunge wa kũrĩa Kisumu West ũgwĩtwo Rosa Buyu nĩ araugire nĩ tũrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno gũthakaria State House na a Kenya nĩ marahinyĩrĩrĩka tondũ nĩo marakuithio mũrigo ũyũ o rĩrĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ mangĩkĩamba gũkorwo makĩmũrĩkwo nyihingĩre rũu hau ĩndĩngĩrũga karatathi-inĩ ga gatano ona thingira wĩrigĩ ũkĩgagĩrwo kĩgĩna kĩnene thĩinĩ wa budget ya mwaka ũrĩa tũraingĩra wa kĩgĩna kũrĩ ona honge ingĩ ikũgunĩka tarĩu kũringana na mathabu marĩa marekereirio nĩ ministry ya kĩgĩna maronania atĩ rũhonge kana TSC kamĩtĩ ya kwandĩka arutani nĩ ĩmwe ya iria igũkorwo ikiamũkĩra igai makĩria nĩ amu thĩinĩ wa budget ya mwaka ũyũ tũraingĩra nĩ marĩkĩtie gũthukĩrwo kĩgĩna gĩa ciringi birioni 21 iria ironeka nĩ igũtema itemi nene mũno harĩ kwandĩka arutani ona ningĩ harĩ gũkorwo makĩambatĩrio ngathĩ kenyingĩre karatathi ga kerĩ na ici nĩ cia ũhoro wa wamũri wa Pope kũrĩa Vatican rĩu gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya kũratuĩka atĩ twĩ kardinal ũmwe tu ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ nĩ John Njue ũrĩa ũraugire we ndaikĩirio ihoya kana irũa rĩa kũnyitwo ũgeni kũrĩa Vatican nĩgetha athiĩ agateme itemi harĩ gũcagũra Pope ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtongoria thutha wa Pope Francis gũkorwo ahurũkĩte nĩ kũragĩtuĩka atĩ we akoretwo akiuga muthenya wa ira kũringana na ngathĩti ĩno atĩ we ndamũkĩrire mahoya ũrĩa nĩguo mũtugo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩka ya gũtũmĩrwo irũa kuma kũrĩa Vatican ũkĩrwo nĩ wanyitwo ũgeni ũthiĩ nĩgetha ũthiĩ ũgatuĩke nĩ watema itemi nĩ atarĩirie we atĩ mũgarũ na ũrĩa andũ maraugĩte hau kabere atĩ nĩ akoretwo atarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ kana nĩ akoretwo arĩ mũrwaru na arakiuga we aca ndakoretwo akiuga atĩ nĩkĩo kĩragiririe gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa Vatican gũtua cira ũyũ rĩu Cardinal Njue we nĩ akoretwo agĩkinyia kũrĩa Vatican hĩndĩ ya gũcagũra Pope Francis mwaka wa 2013 na rĩu nĩ kũragĩtuĩka atĩ kũrĩ Januari mwaka wa 2021 nĩ kũrerĩkana atĩ nĩ kwarekereirio ndũmĩrĩri rĩrĩa yaumĩte kũrĩa Pope kana Vatican ĩrĩa yaugaga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Pope Francis nĩ amũkĩrire ihoya rĩa Cardinal Njue rĩa gũtiga wĩra kũrĩa atungataga gũkũ mũciĩ wa Nairobi arĩ Archbishop ũrĩa watungatĩte kuma Oktoba 6 mwaka wa 2007 nginya Januari 4 mwaka wa 2021 kũrerĩkana atĩrĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ andũ arĩa megũkorwo cardinals arĩa megũkorwo magĩcagũra Pope nĩ megũkinya 133 na nĩ makĩrĩte gĩkĩro kĩrĩa gĩbataranĩtie kĩa 120 kĩrĩa gĩathanĩtwo no nĩ kũratuĩka tirio rĩgũkorwo rĩrĩa mbere nĩ tondũ mwaka wa 1969 nĩ makinyĩte 134 na tũgakĩhoya Pope ũrĩa mwerũ ũkuoya ũtongoria arotuĩka wa kwamũrwo na atungate ũrĩa agũbataire cia karatathi ga gatatũ nĩ cia families na andũ kũhoya makĩrĩraga thutha wa mbeũ njĩthĩ arĩa matuĩkire nĩ
moragirwo rĩa twarĩ na mĩrũrũngano ya Gen Z gũkũ bũrũri-inĩ na no marathiĩ na mbere na kuoya kĩhoto kĩao kĩoneke. Nĩ ndakora mũthuri ũgwĩtwo Joseph Mwangi Njerũ agĩtarĩria ruo rwake rwa ũrĩa mũtũrĩre wake wacenjirie thutha wa mũrũrũngano ũrĩa wacũngĩrĩire mũriũ gũkorwo atĩ nĩ akuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Rĩu kũrĩ Juni mwaka wa 2024 aratarĩria kauga atĩ mwanake wake ũgwĩtwo Kenneth Njerũ wa ũkũrũ wa mĩaka 21 akoretwo arĩkia form 4 na akonerwo kawĩra ka Jua Kari na agatuĩka atĩ ona ndarĩte mũcara wake wa mbere, atĩ makĩrana o ũrĩa andũ maugaga atĩ we nĩ egũthiĩ mĩrũrũngano, no ithe akĩgeria tu kũmwarĩria akĩmwĩra ndũkae gũthiĩ, no nĩ moyanire na nyanake iria ingĩ, na thutha ũcio nĩguo ithe ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 50 athire gũkora mwĩrĩ wake mũciĩ-inĩ wa kũiga akuo, ũndũ ũrĩa wacenjirie mũtũrĩre wake kaimana. Arauga tondũ nĩwe warĩ mwanake wa mbere nĩ akoretwo na moritũ maingĩ tondũ ecite rĩu nĩ megũteithania mũtũrĩre, nĩ tondũ mũtumia wake akoretwo mũrwaru gwata kuma hĩndĩ ĩyo, na akauga atĩ mũcara wa mwanake ũyũ wa mbere Tamaka nĩguo ahũthĩrie kũgũra ithandũkũ rĩa gũthika mũriũ naguo, atĩ ona ndarire mũcara wa mbere. Ona he mũtumia ũngĩ ũretwo Phoebe Akumu ũrĩa ũratarĩria ũrĩa mwanake wake wa ũkũrũ wa mĩaka 16 ũretwo Kevin Odhiambo nake athiĩte kũhoya ibuku agĩcemania na mũtino na akĩũragwo. Rĩu nĩ marauga nĩ marenda kĩhoto kĩao kĩoneke nĩ tondũ wa ruo rũrĩa magereire. Gatheti ya Nation twatarĩrio karatathi gaka na Rodo mwena ga gatano na harĩ thĩinĩ wa budget ĩrĩa ĩroka kũrerĩkana atĩ President wa kabere hau Uhuru Kenyatta nĩ egũkorwo agĩtinĩrio mbeca nginya ciringi mirioni 94.6 hau kabere President aramũkagĩra ciringi mirioni 371. Ona Raila Odinga mena Kalonzo Musyoka kũringana na ũrĩa gũtanyĩtwo kũrerĩkana atĩ nĩ megũtinio mbeca. Kalonzo Musyoka egũtinĩrio kuma mirioni 41 aheagwo ciringi mirioni 52. Mudi Awori atinĩrio kuma ciringi mirioni 47 nginya ciringi mirioni 30 na no ũcio nĩ Raila Odinga ũgũtinĩrio kuma ciringi mirioni 87.2 nginya ciringi mirioni 63. Mudi Awori aneagwo ciringi mirioni 53. Nĩ ndarĩkia icio karatathi ga gatandatũ. Na thutha wa President William Ruto gũkorwo atharĩkĩirwo kũrĩa Migori kaunti-inĩ nĩ harĩ mũndũ waikirie kĩratũ mũthenya wa Kiumia. Maabitha borithi no mathiĩte na mbere na gũkorwo magĩkĩmũgitĩra na kũrerĩkana maabitha ake a borithi Rodo ũmwe na andũ arĩa magũmũgitagĩra nĩ mongererekete na njĩra nene mũno. Ona gũtuĩka nĩ ndakora atongoria mamenereirie mĩario makiuga atĩ gũtirĩ handũ President agũthirwo na kĩratũ, kũrerĩkana atĩ nĩ kwenda mendete President, kwenda mendaga kũmũkuhĩrĩria. Harĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia ũgwĩtwo Fatuma Mohamed ũraria ndeto icio ciĩ karatathi-inĩ kau ka mũgwanja. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya ũngĩgaikara thĩ wĩiguithanĩria atĩ nĩ megũkorwo na ngirimiti, maũndũ macio nĩ marĩkoragwo makĩnengerwo mũingĩ handũ ha maũndũ macio kũigagwo nduma-inĩ. Nĩ Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi ũrĩa nawe ũkoragwo akĩrora maũndũ megiĩ na nja ya bũrũri akoretwo akĩaria mĩario ĩyo ciĩ karatathi-inĩ gaka na ndĩrenda ũguthũke nginya kũrĩa gatuni-inĩ ke page 17 no na tutanakinya hau page 14 ri ni ukuririkana hindi a Kenya maunanira kuria KICC mathia kuoyo mbica cia kiuma kia ritho na makarihwo gwiciria ciringi 7,000 riu gwicira wahandirwo na riu aria moyaga uhoro wigie a Kenya acio kwitukira maithori riu kambuni iyo nirikitie kuheo mukana itharie data iyo yothe. Koguo angikorwo ni wakioetwo riboti ciaku kwitukira kiuma kia maitho uhoro ti no teaneirio we safe uragia tirere Fidelis hihi tondu mena duplication ya document na magithi mauge ne matharia we na mani magutharia data hatire na umona hanini. Page 17 katuni-ini ka umuthi haha ndirona president wa gatano Uhuru wa Kenyatta arugamite haha gakona-ini amurikitwo ni utheri munene muno. No haria muico-ini hena ngari irafuiria na ngari ino ndirona ina marangi ma kiama kia UDA na hari iguru wa ngari iyo ri ndiona tari mutongoria wa bururi unyitite kimero arauga atia aramwira atiriri riu we thie biu ni waritaire no mwandiki arandikite atiriri ri agacoka kauga tired ni ta wanogire. President Uhuru ni president wa kana wa bururi uyu na karatathi ka muthia ni kuhinga turahinga ngatheti iyo
kurerikana na thengia gukorwo turi kuo miaka 12 andu itu no mararihwo mbeca nyingi muno kuri na mbeca nyingi muno itakoretwo ikirihwo ndakora committee tagwo Public Accounts Committee ni marakoretwo makiruguria maundu macio ni makoretwo makiaria maundu macio horo wigie mbeca iria irihagwo nyingi cia mishara handu ha devolution ikoro giteithia ma county so tigariti ndagika imwe turikie ngatheti ino ndagika imwe tio katathi ka mbere ni murigo wa atari a president aria gutari undu tungionania mekite na mainokagia muigana wa ciringi bilioni 1 hari mwaka thini wa mishara mbeca cia gugicera na kuragituika atiriri wihoro wa atari a president no mathiete na mbere na kwandanduka wingi wao na murigo ugakorwo wigirirwo cianda-ini cia a Kenya arihi aigoti ati ona thegia wa gukorwo mena CV githomo kia iguru kigemu maundu ma bata gutionekete undu no mwe a Kenya mangitira kumana kuri utari uyu na gukoneka amwe ao ta motungata maria mayanaga makoragwo makihana na ona mamwe ma cabinet secretaries undu rio tigite a Kenya na ciuria nyingi cia ubata wao ni uriku ni ndakora Monica Juma haha uyu ni wa kuria kwa ugiteri kana wa bururi watuika ni mutari wa president ni ndakora Moses Kuria haha kianda na David Day kuratuika ati kuri advisors atatu thiini wa cabinet level ati ni makoragwo makiinukia mushara wa 975 na kana 57 na ugatuika ati ni atatu na kwoguo hari mweri mainukagia muigana wa milioni 2,870 naguo mwaka ni milioni 34 no ni ndakora ni kuri angi aria makire egikiro-ini gia principal level gwatuika ati riu andikia karugo gatuika marorwo ri ona no marainukia mbeca na undu uyu ugatuika ni urorio mataraga president ri to no turona mahitia marekika bururi-ini haya na twakinyia hau ndo miriri icio horo wigia andu atatu guikio ngono kuria Migori ni guikia kirato horo wigie timu ya AFC Leopards rodumwe na kuria gwitwo Shabana kuria andu 50 marakomete thibitari-ini na ni mararekereirio reke tukinyie hau tuthie maundu-ini megie mugambo wa murimi ari thaimwe etigaritie ndagika 9 mugambo wa murimi ukireherwo ni CIC Jipange Personal Retirement Scheme kuma CIC Insurance Group. Boga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe hindi ria mbia guka ni ukorera mbia no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia andu ingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere na mburi cia Hampshire na rutha ici na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatage tugukorwo turi na mburi 600 kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari